kabisa. Hybrid Seeds and Seedlings Center Nyodi ya Naivasha ni joro cia uciarithania wa waru ta Wanjiku, Shagi na Unica o hamwe na miunguro ya mithemba yothe ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor, Broccoli, Cauliflower, Herbstar Basil, Oregano, Sage na Tarragon. Ukogura miunguro ya mboga riu bure raura. Ura 0769 529 449 waranirie na Jerry. We munyiti ogeni Hybrid Seeds and Seedlings Center Nyodi ya Naivasha. Hybrid, advancing technology in agriculture.
Mushi watu ginotana na titagoko kuma gwathegi muno Mr. Jerry AP Commander kore amona wa Kitui. Asante sana rajirona kou gogoyo ni muramigwa wega muno ino ya gospel tito wasai wa Marigiti. Special request ni damiona ni gukoroge goikeria Victor wa Home. Asante sana Victor Home we grufani na mwena Peter Kuria wa Theta Tea Factory mugaithia muno ni gukena marakena ni gogoyo nundu oria irathi na mbere na gutata. Asante sana Professor Kefisho thegi muno kama ukasten kuma kule ya Joro Igaton magaithia muno ona mwena ucio rajira goyo yuketo kama muno Dani Wadu. Asante sana onawe no da kuona na nigoda ucokera ringi heno teithio turahoya na turahora umwe wito we kuria Gatodo North itura retagwo Kihingo ni Kiambu County. Wena thina wa ngoro ni arabatara gutangikirwo ona ihenya muno ni turamuhoera uteithio mundu ngikona kanyamu gake reke tunyitirire njamba eno ya maito irenda ciringi milioni 2 nigetha arorwo thina wa ngoro. Etagwo Joel Gashema wa Ngugi. Gashema wa Ngugi ni wokorwa miaka 46 kwao ni Kihingo Gatodo North Kiambu County. Arutaga wira wa fundi wa mahiga. Ciringi milioni 2 irabatarania thaici irabatarania na ihenya muno tuthare muoyo wa njamba eno ya maito. Paybill number haria turaikia kindu ni 522 522 522 522. Eyo niyo paybill number. Account number ni 8076753. Account number ni 8076753. Ekuma Joseph Margaret. Kanotume M-Pesa 0725936432. M-Pesa number ni 0725936432. Ekuma Margaret Goge. Na mweri 26 turi wena ni magakorwo na igongona oria gwetha uteithio kuria Gorongo Social Hall kwambiriria thaa 8 cia muthenya. Kiria wina kio kiria Ngai akuhotithia nyitirira njamba eno ti kwenda mundu endaga kurwara ni murimu ukaga. Gugoyo netate Matawa manyu motika horie kabisa. Matawa manyu motika horie Shewa igoro ndena mwathani na nikyo tugathikiririe waigokyorio nyandu rugendo ruru rugakinya ri mwathani oigirie goka ta muici matawa manyu mutikahorie. Gugoyo netate Mwathani
tiga Mundo mwĩhokete mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na ndũkaheo thũmbĩ ya muoyo na nĩkĩo ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio nyandũ rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kwa baba matwine igũrũ gũtireke akana maithori turanagia nake twĩna njamba irĩngĩ ciatoririe na nĩkĩo ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio nyandũ rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie na nĩkĩo ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie na nĩkĩo ndũgathikĩrĩrie waigua ũkĩũrio nyandũ rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Shughuli za Easter ndio hizi zimeanza na gari langu la Hilux limeanza shida tupu. Safari ya ushago itakuwaje? Shughuli za Easter zisikatike mtu wangu. Sifau Mobility Kenya inakuletea Hilux Easter Service Basket kuanzia shilingi 5,000 pekee. Pata genuine oil filter, drain core kuosha na lita 7 za oil safi ya 15W40. Nasikia hii, tunafanya mechanical check bure kwa Hilux zote na pia 20% off kwa labor. Iwe ulinunua hapa au ni import, leta shujaa akaguliwe na wataalamu wetu. Why Hilux Easter Service Basket kwenye branches zetu za Sifau Mobility Kenya mzima, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nyeri, Nanyuki au Lodwar, au piga 0719029000. Ofa inaisha tarehe 11 mwezi Aprili. Toyota Hilux, shujaa wa kazi. Spread the joy na Equity. Muthikiriria mambura-ini maya ma thigũkũ ya Easter, Bengi ya Equity Bank nĩkũhũthĩirie maũndũ megiĩ marĩhi maku ũgĩthiĩ supermarket, inyuĩro cia maguta, mĩkawa-inĩ na kũrĩa ũthiaga gwĩkeneria. Kũmenya ici na ingĩ makĩria na ũrĩa ũngĩrĩha na kandi ya Equity, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Wakang'ethe muthuri mwekindereku agiye gũcokia down memory lane. Ngukwinera rwembo papa ukichi umete modito wangoro deine dire kendo kenge kega ya gokurera amukera igongona ya koro yakwa Tatoraga dumaine okenya nekera ore heuderi koro yakwa deine nanyerune ngokenera udheri usio waku amukera igongona ya koro
ne mwana wakuendete muno Turumea igongo nani onoke Eguera meya makwa Luona meya maro Yone mweke moshe osho wa igolu Ona moshari wa kwanda ngetekerire Odutera moyo wa mwana ungi Wendo wakune monene Tumenye kore otari Amokera igongo na riankoro yakwa Gugoyo ne tate. Shagovira Tondoreria meya matereye Gasharirio teide doine Nadia teide kire Gakaera baba kenya marora Uria moyo wa moto Shode shade tigegana Eshaigora go indaidia Yaneke domora Uria moyo yuma besha shigana Takinya waku na wanyamukira Ukahengarama yohono kyo wakwa Asha kukandarera Maria tumite uike Tondo doranye deria kono kyo Shagovira Tungi henyo ni munduria umbite Kehel bingu angoro Ikare gonewe Erire yangu gatoranya nawe Mwega na modingu Koina merera Eta doa uweru Tane ya watu Ona weru teriwa
nĩguonga honoka amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa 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 Gogoyo Gospel. Philip Kimani amũkĩra igongona rĩa ngoro yakwa arũgũtetio nĩ Macharia wa Kenya Power kuma Kiambu County. Nĩ rwĩmbo rwa mũkenia mũno na ndĩramenyithia itũũra rĩa Satellite kũrĩa Magumu Kinangovu matikoretwo na thitima kiumia kĩgima. Ũguo andũ a Kenya Power rorai itũũra rĩu mũno kũrĩa mwena wa Magumu gĩthiĩ Satellite-inĩ kiumia kĩgima matikoretwo na thitima, indo no gũthũka irathũka. Shikoro ita kuma Gogoyo Kirinyaga thegio mũno nĩ ndona nĩ tũrarũmanĩrĩra wega ona MC Gacũĩ between tuko pamoja sana ithainĩ rĩrĩ rĩa Gogoyo Gospel. Ona Njire wa Starehe Bushiri nĩ aracokia ngatho kũrĩ inyuothe arĩa mũrarĩ ũhiki wake mũthenya wa ira kũrĩa Nyeri. Asante sana. ndona thĩna rũgendo-inĩ rwakwa aciari na arata ndikaruma mũndũ igoi na thayũ ndorete matu-inĩ ĩnoga na thĩna ndakinya matu-inĩ no ngahurũka Gogoyo nĩ tate. kĩambĩrĩria kĩega kĩa rũgendo rwaku arĩ na mũkiuga ndũgatiga Jesũ na wacũthĩrĩria thutha wa gũkĩona mĩago ya gũkũ thĩ nĩkeno cia thĩno kĩriganĩrwo Kabisa. rũgendo-inĩ rwakwa rwa mathĩna maingĩ ngoro yakwa tiga kwĩrorera thĩna arĩa meroreire makĩũrwo nĩ muoyo ng'aragu na nyota na mĩnoga mĩingĩ makoima nakĩ Gogoyo nĩ tate. Ingo ya kũgaya ikeno cia matu-inĩ ndorĩwo rĩ thĩno wahota mbara-inĩ na magerio maingĩ rũgendo-inĩ rũrũ ndũkagathĩrĩrio urũke gĩtĩ-inĩ hamwe na Jesũ Gogoyo nĩ tate. ona ndona thĩna rũgendo-inĩ rwakwa aciari na arata ndikaruma mũndũ igoi na thayũ ndorete matu-inĩ mĩnoga na thĩna ndakinya matu-inĩ no ngahurũka Kabisa. kĩambĩrĩria kĩega kĩa rũgendo rwaku arĩ na mũkiuga ndũgatiga Jesũ na wacũthĩrĩria thutha wa gũkĩona mĩago ya gũkũ thĩ nĩkeno cia thĩno kĩriganĩrwo rũgendo-inĩ
ainge rugendo-inĩ rũrũ tũkagathĩrĩrio urũke gĩtĩ-inĩ hamwe na Jesũ. Inooro kuma Kĩrĩmbirũirũ nginya Kĩrĩnyaga, Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Inooro Wakang'ethe mũthuri mwĩkindereku agia gũcokia down memory lane, Gogoyo back to back. Kabisa. Gogoyo netate. Ceceni hakuhĩ nawe. Rwĩmbo rũrĩa rũracoka ndetio kuma kũrĩa Mũitũ na Hige rwa Mathande Sun rwĩtagwo Ndĩrona Jerusalemu. Mũciĩ wa tũgina ũtani Noro FM thĩinĩ wa cere tigiti reka 12. Martin wa Murang'a Shato nĩwe uma timekeeper witũ Gogoyo ya ũmũthĩ ya Easter. Mũndũ akwa mwĩrĩ ũyũ ũcokaga thĩthĩri-inĩ nayo mĩhũmũ ya muoyo ĩgacoka kwĩ Ngai. Andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki na mũthaka wao wothe ũthario ta kĩro. Nyeki nĩyomaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka.
meta torondera ore mesilia make derona Jerusalem derona hallelujah derona Jerusalem Yaro katoino ke derona Jerusalem derona hallelujah derona Jerusalem Yaro katoino ke Kiriego soka kahida karea kuwe Jesu gere kanida wake derona Jerusalem derona hallelujah derona Jerusalem kiaro kato indo ke derona Jerusalem derona hallelujah derona Jerusalem kiaro kato indo ke Siolio hinya Nega katika na yere Jesu akiriego soka Derona Jerusalem Derona hallelujah Derona Jerusalem Kiaro kato ino Derona Jerusalem Derona hallelujah Derona Jerusalem Kiaro kato ino Tago kwa gerera, reda koliri kani karo ikari ya maguru. Derona Jerusalem, derona hallelujah, derona Jerusalem. Kiaro katino ke derona Jerusalem, derona hallelujah, derona Jerusalem. Kiaro katino ke. Tarena kedo, makeoleo tarena kedo, eruta waikara tarena kia. Derona Jerusalem, derona hallelujah, derona Jerusalem. Kiaro kato ino kia, derona Jerusalem, derona hallelujah, derona Jerusalem. Kiaro kato ino kia. Rũbarũ rũgwĩtĩtio nĩ mũndũ wĩtagwo Mahenia kũrĩa Nyĩrĩ na timu yothe harĩa Mũitwo na Higĩ. Rwĩmbo ndĩrona Jerusalemu rwa Mother na Son kĩenda rũkinyĩre famĩlĩ ciothe endwa ao makuire na mũtino mũru mũno wa ngari kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ũmwe wao nĩ cousin yake ũgwĩtwo Mary Mahenia. Poleni sana arĩa othe mahutirwo nĩ mũtino ũcio wa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wandũra thengio mũno kuma kũrĩa Kangemani ndakuona mũnene Mwĩthaga kuma Lamu. Onawe asante sana ũroiga gĩthaa kiuma kĩega biũ kĩu kĩa Gogoyo Gospel. Ndekererie na message kuma Juja Farm ya Mwangi wa Promise Bushiri arauga no kũgoca maragoca. Gavana wa Gogoyo nĩ arĩkia kiumia gĩake, sasa ni kuondoka na Jeff Kuria ako hapa. Jeff, Yes. ni wageithio? No. Ni mashabiki? Mashabiki na mothe nyuma magumu. Haya, nyuma kanitha wa Rise and Shine. Wakora itura rihana atia? Itura nĩ rĩega kũu. Andũ manjĩra ngũgeithia mũno. Ndageithĩka. Otiga ũgĩkinya harĩa wahĩtũka harĩa nona Magena.
hena rori ya marada igwite hau riu irathamio marada eno igwite ikomete igathamirio ngi haria uno maabitha borithi makira hau mara control gari tondu kwina jamu nene muno neguo okay turo na Nyandarua ni riega marauga ati Nyandarua kou marehete githina muno marauga ni moete kura meterere muthenya wa gugikia kura mweri wenana ndie dona acha ndie dona nduro wona oguo acha metereire gweterera magaikia icio kura marauga magokira riu magokira tene makiria ate ndengi ndu makihea ngohoro kou ndura wandakari ni kuona ati kuri na tucohi kamau tucohi turanyuo ni anake aitu toru muno giko na ndatwendagia na turugagwo no andu aitu makendia no ithue na magagitonga na magatongororoka no riu ri magetiga makenina ki rurire na meciia ya andu riu kanyam kau no kodona gekoru gacohi kau ni kandangaga muno na ndukagwete uria getagwo matigathi gugacaria makanyue acha ndingegweta torona ndikoe wega ni ati ndingekamenya no ni njohi ni iranyuo muno ni andu aitu kamau ati mundu ane o ciringi 50 aguthukete handuna ha ecirie kuria mutwe kana ecirie kuria rurimiri akaguthuka kunywa njohi cia giko agatuika ngombo ati rucini okire no guthi gwetha njohi imagine mucio gathuka riu magumu ni makinjira ngugeithie sana andu haria giciengo ni manjira ngugeithie sana andu ari muru ni manjira ngugeithie muno ni wega haria hegwitwo Tigoni na kundu gugwitwo Raini nacoka ndakirikiria Kiambu town kabisa kuu guothe ni kuiguaga Inoro ndoka kwanja thoko ya Kiambu ndakoro the ni ngogoyo ni ratata asante thank you very much karibu sana rucio ithio tuli orutha o nduri wira acha tutire wira rucio ithio tuli orutha ungekaigua holiday ukamenya TV twi rutha taimaji kuma Thursday udokire Friday Saturday Sunday tu woko mathaa manini Monday nduri kuo wena wa wiki ro ngiramberia thiku ukuhura thiku inya tuguthie thiku inya endi akorire uhe rutha ruo muthi ukiraga acha ruta wira burere orari ndi rutha ukenda gutigana rwimbo ruriku here buda gwikirira haurwa tahura buda gutigana gwikirira haurwa ruretwo The Mountain Melodies bye bye Negatho muthikiriria na riu ni kahinda kangiriuga kuingira thiini wa tabarira ya kiriribi kia Inoro ceceni hakuhi nawe ari tha ni thinashara itigaritio ro ndagika imwe tu na tondu mahinda ma Kamau wa Kang'ethe ni mathiririkira na ni ndaingira riu nigetha tutwarane hamwe nawe muthi twina Senator Kamau Murango na Senator wa guthukio gwitwo Veronica Maina kuma kuria county ya Murang'a muthi turaria ciegie urumwe wa kirima ohana atia ndumiri cia kuma kuri Bishop witagwo Joshua Arise and Shine na shirika othe andu othe akundu gwitwo magumu ni ndakinya o wega Ngai ni aginia mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarira-ini citu itiganite Inoro FM ni itairiro ria umenyo na ugi Inoro ceceni hakuhi nawe
matemo ma mohoro ithainĩ rĩrĩ rĩa thinacara na tũrambĩrĩria na ũkũngũĩri wa thigũkũ ya Easter kũrĩa Akristiano ituri-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ marokire gũkũngũĩra thigũkũ ya kũriũka kwa Mwonokia Yesu Kristo, na kaunti-inĩ ya Kirinyaga etĩkia magomanire makanitha-inĩ nĩguo gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithia aratarĩria, Akristiano acio nĩ mateterithĩtie bata wa thayũ, rwendo oro ũndũ ũmwe na ũrũmwe gũthiĩ na mbere na gũthamaka gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka Kenya. Nĩarũmĩrĩria makanitha matiganĩte kaunti ya Kirinyaga na marĩa makorirwo magĩkinyia thĩinĩ wa makanitha mao gũkũngũĩra kũriũka kwa Yesu Kristo. Na ũkũngũĩri ũrathiĩ na mbere nginya mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa gũkũngũĩra kũriũka kwa Yesu. Nĩ twendaga gũtheria ngoro citũ nĩgetha tuikare kũringana na Kristo we mwene arenda tuikare. Thĩinĩ wa kanitha wa Catholic wa St Joseph thĩinĩ wa parish ya Kagio, arũmĩrĩria kanitha nĩ makorirwo magĩtarĩria ũrĩa Yesu Kristo akorirwo agĩthĩnio mbere ya gũcoka kũriũka. Njĩtagwo Charles Mwangi, Kagio Local Church. Ũhoro nĩ ũhoro korwo wĩ mũraihu tondũ twambire kuma hĩndĩ ya mũhu, tukuingira hĩndĩ ya mũhu rĩu nĩyo twahaka kũririkanio atĩ tumĩte tĩ rũkũngũ-inĩ na tũgũcoka rũkũngũ-inĩ. So kuma hau rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa wĩnyerekia, tũgĩũka kahora kahora gũgĩa tũgĩkinya hĩndĩ ya makĩndũ. Tũgĩcoka tũkiuma Good Friday kinya rĩu nginya hĩndĩ ĩno ya Pasaka, na nĩyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩyo tũrakũngũĩra kũriũka gwake. Gũkũ makiuga kũrũmĩrĩra kũriũka kwa Yesu Kristo, mũingĩ wagĩrĩirwo gũkorwo gaikara na thayũ ona thĩinĩ wa gũkorwo wĩna mathĩna maingĩ marĩa magũmĩire. Rĩtwa njĩtagwo Bernard Mũtugi. Ithuĩ mũthĩ tuona gĩkeno mũno tũgĩkũngũĩra ũhonokio witũ kana Kristo atuĩkire wa kũriũka, tũkariũka nĩ anake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ. Tũkoretwo twĩna maũndũ maritũ no kũhĩtũkĩra kũriũka kwa Kristo maũndũ mothe nĩ mariũkĩte. Bũrũri wĩna maũndũ maritũ mũno atĩ ona ithuĩ no tũ no gĩkeno gĩkĩ nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũiyũrĩra wega no mwaga tũkorwo tũmũingĩte thĩinĩ wa ngoro citũ nĩgetha mũndũ ahote kuga wega atĩ Kristo nĩ ariũkĩte gĩtũ nĩ mwathani. Ngĩriboti Nuru FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithia. Kuma Kirinyaga tũthiĩ nginyagia kaunti ya Naikuru kũrĩa mĩĩrĩ na gatagatĩ-inĩ ka mĩĩrĩ 10 ya andũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kariandusi Girigiri barabara-inĩ ndĩrĩ ĩratambũrwo nĩ andũ gũkinyĩria rĩu, na gũkinyĩria rĩu no bamĩrĩ ya mocarĩ-inĩ iria irĩ hakuhĩ na kwambĩrĩria mĩhang'o ya mathiko, na maya ũrĩkĩtie kwambĩka ũthuthuria wĩgiĩ mũtino ũcio na ũrĩa wakuruhanirie matatũ ĩrĩa yaguthire Turera na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ acio 10. Mwandĩki witũ Ann Ngige wa Nyamũ arĩ na ũhoro makĩria. Mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya andũ 11 arĩa makuire mũtino-inĩ wa Jumaa ũtukũ mwena wa Girigiri nĩ ĩthiĩte na mbere, bamĩrĩ igĩkinya mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ wa Girigiri gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Girigiri ĩkĩonania kwĩna mĩĩrĩ na ĩtarĩ iratambũrwo ni ene. Naitwa Elizabeth Mbu. Toka Mwingi, tunatoka Mwingi tunatoa mwili hapa Gilgil tupeleke mochari Mwingi. Imekuwa stressful, tedious na breaking. Tukatoka Mwingi tukaja mpaka hapa Gilgil confirm whether the story was true and we found it was true. Sasa ningetaka kuonya mandereva in case of any breakdown ya ngari wa try to indicate, kwa sababu wakati mwingine zile stationary ngari watu kama zimesimama. Kwa majina tunaweza sema about the road kwe dukare. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nao borithi matinda magĩtabania mũngũrũrio barabara-inĩ nene ya Girigiri gũthiĩ Naikuru na kũmũrĩka ngari ũndũ ũmwe na matereba arĩa matakinyanĩirie ikĩro. Ngari ũtanyihĩire 18 igĩikio ngono na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Girigiri. Nilikuwa nimetoka Ruiru, kaanza safari saa 1, lakini kufika Gilgil saa 4 tukashikwa kwa sababu
haina kuna vitu ambazo imekosa hapo. Sasa mkono wa sheria ukachukua hiyo gari ikashikwa. Sasa tuko police station na gari nyingine ilikuwa imetufuata pia ikapata ajali. Matereba a ngari magitanyo kuhingũrĩrwo thitango kerĩ ga kiumia tũrorete handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Nĩ mũthia Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS Kiugo News kũrĩ namba 220. Sifao Mobility cia Toyota Hilux rĩu marĩ na special offer ta kuri customers othe kumenya ici na ingĩ makĩria. Nyitania na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro mitambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ni station yakwa ya maisha. Inooro igoro no irashina muhu. Inooro atongoria nĩ mituge na gwa mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana nĩ mwaiguithania mũingĩ twake Kenya ciana icitũra ciaracio nĩ mũtu inie nguganie nĩ gũtema mũthũngũ thekaga cong'eke ngwĩre igagwĩtua kĩmenyi kũrĩ arĩa angĩ mũthũngũ nĩ athire na ndagacoka endore ũngĩ mbarengĩũka Kenya twarũa ithuothe. Ngai akiumba bũrũri ũyũ ombeire mũthuri na mũtumia ithuothe tũrĩ ciana cia nyina ũmwe rĩrĩa ũgũthiĩ no tũkũwĩhũgũre wone Ngai ũcio akuorotete na kara kamũira ũthamaki wa gũkũ thĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ti wa gũtũra na nduoyagĩrwo njũgũ makengwĩre umaga kũrĩ Ngai ũcio rĩ muoyo menyerera ũkĩrwara atongoria mwarigano ndeto icio tiga igũkĩria thome mutiga toiguithĩrie mũrĩmo ũrĩa tondũ nacio ciathũra gũtenderio na ciamenywo nĩ aya matũng'etheire nĩ twacamba rĩrĩa ngũina nĩ njũĩ atĩ kũrĩ maroiga nĩ ithuĩ tũrainĩirwo na ti kwenda nĩ ciana cio nĩ ũboco kahinda karĩa maranjĩta baba warerirwo nawe waciara rero rĩhe thirĩ. Ndũkamene mwaria njarie ngerime tumoragwo rĩrĩa rĩhiũ ndeto ciana nyunjure nĩ cigwo thĩ kĩrimũ na mũgeno ũtarona nduka iria ingĩ marĩ gũthira magĩetho thamaki atongoria nĩ inyuĩ ituge naguo mũingĩ nĩ njoho twake nyũmba
mwamenana mwamenithania muingi na mwendana ni mwaiguithania muingi twake Kenya ciana ici tũraciara cione mũtu. nĩ ngatho arĩ thinashara hĩtũkĩtie ndagĩka 11 atongoria na inyuĩ tugi mwamena na mwamenithania mũingĩ na mwendana mũingĩ ũgacokanĩra rĩu nĩ thinashara na hĩtũkĩtie ndagĩka 11 karibu sana mũthenya ũmũthĩ ũtũra gũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo twĩna ageni aitũ wa mbere nĩ Senator Veronica Maina haha na twĩna Senator Kamau Murango James kuma kũrĩa Kirinyaga County na makĩrĩ haha oerĩ na gĩtũmi kĩa ndĩmete nĩ gũkorwo gĩkwĩrĩke twambe tũhe Veronica kanya ageithia thikĩrĩria na twĩra tũraga kũnderĩgĩte gũtũcerera tũgĩcoka tũigue nake Senator Kamau Murango atũraga karibu sana. Asante sana nĩ thengi mũno Jeff nĩ ũndũ wa kũnjokia gũkũ studio. Yes. Tondũ nĩwakĩmenya gũtirĩ mũndũ ũtarĩ powers ciake. Rĩu wewe wĩna powers cia kũnjĩta kana kwaga kũnjĩta. Na ndigiraga gũgwĩta. Thengi na nĩ ndageithia athikĩrĩria othe arĩa matunĩte into Inoro FM. Yes. Channel ĩrĩa ĩgũkũhe ndeto iria cia Kenya iria irahanĩka thaa ici. Na ngeithie andũ akangĩma mũno arĩa twatinda nao ira na iyo. Tũgĩka medical camp na andũ a Mathioya arĩa twĩrĩga gũkorwo nao kũrĩa Thursday. Na atumia ikundi cia atumia aingĩ mũno nĩ mageithie mũno na andũ othe a Murang'a. Na njuge thengio nĩ gũtwĩta na nĩ tũgũkĩaria ndeto iria cikĩrĩkuo cia gĩsiasa. Karibu sana. Na nĩ Pasaka tena. By the way. Happy Easter. Yes. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa Yesu ariũkire. Na nĩ ingiuga tũririkanaga mũthenya wa kũriũka kwa Yesu na nĩ ingĩhoya kinya athikĩrĩria othe. Yes. Mũndũ wothe onake ũraigua ta maũndũ make mathiĩte mahorerekeire. Atuĩke wa kũriũkĩrio nĩ Mwathani. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tuna Kamau kana Senator Kamau Murango karibu sana. Nĩ wega mũno Jeff. Yes sir. Nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta. Na nyambe ngeithie andũ othe maratũthikĩrĩria na ngeithie mũno aikaria kũrĩa Kirinyaga. Ona korwo mũcere ũtirakĩgũrwo nĩ tũronire. Ta kũragira ikorora maratũgiaga na maguta nĩ maringatirwo na maretete mũcere twetario na maingatũ. Nĩgetha tũkorwo tũkĩgunĩka. Yes. Na ndĩkĩre andũ a Kirinyaga tũkĩrĩ o bamwe nĩ tuthiaga thabarĩ ĩmwe ona mathĩna moka ona cia thirakara. No tũgũthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria. Very good. Na ũmũthĩ nĩ kiumia tuma kanitha kũndũ na nĩ tũhunjĩirio wega. Yes. Na nĩ njũĩ Ngai no egũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Otherwise Kirinyaga kwanyu gũtagwo kĩrĩ kwega. Kirinyaga kwagĩrĩte mũno. Na no njuge nyambĩrie tani ndĩ mwega kĩmwĩrĩ tondũ ndĩkĩ mũrwaru. Na andũ a Kirinyaga ona moni ega. Na njuge Jeff ona kũikorwo kuna mathĩna no tũreyũmĩrĩrio tũkĩmenyaga atĩ nĩ gũkĩrwo mbogo ithiaga bamwe nĩ kwendana. Koguo kũrĩa no tũrabunjia ũiguano. Na nĩ ũrĩigirwe kũndũ ngiuga andũ angĩ ona mangĩona ũngĩgĩikara wone ndũna bata mũnene na gĩkabure nĩ ũndũ nĩ ũrataba maĩ rĩ ti kuga mwendia wa maembe ndena bata nakĩo. Koguo kũrĩa Kirinyaga twĩna bata na atongoria aitũ marĩ othe either nĩ Rigiji either nĩ Uhuru na nĩkĩo tũgũkorwo tũkĩmatetera tondũ nĩ tũrenda ũrũmwe. Very good. Senator Maina kwanyu kũrĩa Murang'a gũikaire atĩa ndatigĩrĩire governor no arakĩgerania na wĩra nyune mũrathiĩ ground twarirwo tuikaraga tũgĩthiaga ground. Nĩ ũrathiĩ ground? Nĩ ndĩrathiĩ ground na nĩ tũnyitanĩire mũno na andũ. Na kĩndũ kĩmwe nyonete Jeff na ndikwenda kũhenia mũndũ ona ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Atongoria othe meigagwo itĩ-inĩ mekagĩrwo itĩ na kura nĩgetha marutĩre mũingĩ wĩra. Nĩguo. Koguo kũrĩa Murang'a kĩrĩa tũrera na tũraria na andũ nĩ atĩ tũmarutĩre wĩra. Yes. Nigetha kahinda karĩa matũhete na magatũhe nafasi kũmarũgamĩrĩra na ku oversight maũndũ kinya ma county twĩta senators. Yes. Tutikanaumie ũguo ta etagwo tao no umagio ũguo atarĩ kĩndũ. Nĩ ũcio ndikũmuga no wakũri wa bunda. Ndiũĩ kana nĩ ũcio no we nĩ ũramũmenya tondũ nĩwe waragia Gĩkũyũ gĩothe gĩgathira kĩrĩa gĩkoragwo dictionary-inĩ. Yes.
tutikanaumie moko matheri tondu ugwati munene ni mundu aheo giti tugwitagio muheshimiwa no thutha wa miaka 5 ugatuonagia ati no uteti na inegene no uteti ti muru no twike uteti uria mwega tugakorwo uteti ucio ni uraumia kindu ni uraumia thoko cigakwo taiti cirakwo ni thirikari ino ya President William Ruto ugaturutira barabara ta ya mau tukona ni yakwo na ni yakika na barabara iria ingi ta ino irakiuma eteno egukiuma Kaharati kinya nituge Gacarage tuhoe kinya icio tutikae kuma citakitwo na miaka 5 ndigathire tutakite koguo ni uria ngoretwo ngi concentrate naguo Jeff ni ku make sure ati urigitani ni warorwo nikyo ni turekaga medical camp kuria Kangema na ndirakora Murang'a kwina gathina ka murimu wa cukari muno ni muingi na pressure na kuri ona andu me ndirakionaga makiuga andu amwe akuru na ni very sad ngona kinya matikoretwo makinywa dawa no turagire nafasi kumahe dawa na hindi ingi tugika camp ningakuhe kimenyithia tene utuhere kinya dawa icio cia cukari nigetha tugicoka kuikorwo ciiku nayo county tukauga ona to ni mararoro horo urigitani na nijue kangata ni arahigurire kinya section ya ciana nini guciarwo ni undu mwega weko ni njugaga ni mwega uguo ni wega na thibitari ciothe county ciothe ni twagirire tukorwo tukirora maternal health na health ya ciana nigetha mutumia akiheo ciana mwana ndagakoragwo na thina umuthi tutiagire kwirorera atumia makiheo ciana ati makaiguaga ni mathi handu eguikio hatikaini magakorwo ni marateithika na matirakua na ciana icio nacio itirakua uguo to county ikirora uhoro wa urigitani uguo ni mareka wega muno na marorererie muno uhoro wa atumia maraheo ciana na turorererie mirimu teo ya cukari tugienda na health talks nigetha tunyihanyihie mirimu iyo koguo wira no urathie na mbere na thirikari ino no irarutira andu wira na ni ukio 27 ningakiuria rutha ndikwenda kuoro ndirenda kurutira andu wira nigetha tukorania giti kiria ona magijuria kiuria makanjira wina fandi na tuongerere riu ndiramera tondu kuria Murang'a njitagwo Veronitiki angikorwo ndiramarutira wira itena fandi gathi ugo gahiuka ngarora ngetha na ngarehe kindu na ngainukia kanyamuri imangihe rutha magihe rutha tutingibanga Murang'a oria twabangite ciama kinya cikawini kusukani koguo ni ndoria andu a Murang'a twicirie uhoro ucio. By the way tuna topic ya ciama tutanarikiriria muno tuna topic ya ciama tondu thiini wa niendete muno topic ya ciama ni njega tondu Mount Kenya region gucia tuna kiama tuna uguo thina witu ndukoragwo wi ciama aca thina ti ciama thina witu koragwo uria tongoria quality ya leader yani ri leader uria we mutongoria uria wathura waga kurora urore mundu uria urathura ni mundu mungiteithania na arute wira uria uramuhe to ndathuragwo nigethetwo muheshimiwa pekee muheshimiwa ni tugwitwo na tugakena no beyond the title no nginya tuone very good na kuhe andu gitio ukimarutira wira. Senator Murango ndona mheshimiwa Veronica kiari horo wa guthie ground to kuinagia mutwe uragwa ndarathie kana ni arathie acha Veronica SG Veronica Center Veronica ni murata wakwa na riu menye riu ukiunjiteire Veronica tutengitwara nake takagombe koguo kuna kundu rake njikira mbriki na ni ndiramwe ni oe ni twaragia maundu maingi na ni njui Veronica ni athiaga ground muno no kundikimwiraga angigetwo bikindaka goka na has tondu azindiro ya mathiko asa riu no iria mathiko riu angigioka bikine ori no na riu ona rame gukiendaga andu are gukuaga no makirege gukingira nikyo ndimwiraga uguo na akorwo ku mundu reasonable na ndimwe bwa make Veronica Senator Veronica ndiria maundu ona marario maingi ona ngurubu iria makahota koragwo ni njui kuna kundu akoragwo akiaria maundu ona andu angi matangenda kuigua muno muno tari ya kanitha waburagwo ni umwe warugamite na kuga mandu me kanitha matagio ni kwa makiburu no ndimube mabwa make no riu thina wa SG wakwa no undu umwe umenye ta riu ungithii utinde thoko ya marashi ni ununga gotamo na ungitinda thoko ya thamaki ununga gotacio riu wakiri uyu wakwa thina angigo bando bena suri na Faruku
Rimona bari ikaragata kuya kuthukia maundu mega koragwo na muno ni tumwendete muno. Jeffrey Ngwire mundu aroka na nditi kuma kuria Kirinyaga ndiuka ni undu wa mucere kana ni undu wa makorofia no arauga wikara na Faruku na sudi andu aya ni DSG wao DSG wao mbere ya hindi ria ndakiehereire gaturwa nigetha gakio ni Malala na ni ukiu uria Malala akirutire wira Malala ni aremirwo wira pio na aremwo wira ri ndatutigire handu ati hega ukiama-ini na riu Malala athire riu kuhana ta gutongoria ni ciana iria twaciarite kuria UDA na riu ucio ni guthina uria munene muno murata wa kwina guo tondu ndronete makenegena ndronete gaceri gakinegena kinya manegene kunegena mbere atukinya haria 27 magatwitaga maritwa maturagie riu ri twakinyire haha atia tondu ucio ndangihota kumatwarithia uria magirire guthie tondu na tukiroraga ciama ndauga turori uhoro wa mutongoria quality na kira gitumaga ni tuheanite itio muno na andu aya ri na ona ingimariria wega na ndimariria no tucokaniririe ciongo tuone uria tukubanga wira kinya Wanjiku ateithike niguo nigetha nake ri tondu arauga uhoro wa guthie uhiki na hasi ri ni ndi mutumia mugi muno ndingioneka uhiki-ini na hasi no nginya ati kana nyoneke na nguo ya uhiki mathiko-ini ndingitikira tondu no nginya occasion yothe ugathie uria wagirire nigetha ugetikirika no meke atiriri no makorwo metirwo assignment A moke masuyo haha pole pole matoro assignment B na kindu kiria metitio ni Wanjiku ri kiri hari E tondu tari Jeffrey Ngwire ri tondu ni nyendete mundu gwitwo Senator Murango muno ona mena ona Bugaceri ri ndirakuria maendeleo ri mundu turahete gitio muno mutigaire ona Raila Odinga ri muri moiguagitio farafara ali opposition ndagitio tondu na mundu kumwitia ni mahitia miaka yo yothe arekire siasa ndetirio farafara tondu we wira wake ri wari opposition ni wa kuhinga na kuregana nake mundu ria uhetwo wira tari tugeta Murango Senator Murango wira uria mahetwo ni kurutira waira andu miaka igana 5 koguo ona andu Kirinyaga magirugama mauge tukumetia fara tumetie thibitari tumetie mai tumetie mucere ugie thoko tumetie makorofia mone thoko na kinya nuts cione thoko macadamia na niendete horo wa macadamia ni murimi mashuhuri sana ona thina wake no kurimagira Kirinyaga mucere awendagirio hau na ndagirehere kinya andu guku Nairobi ka mucere tumenyora karacama kana message species tukamenya nicio kanjeru thino cio no gwakoragwo no ni ajira ne guthondeka akaurutaga Kirinyaga akaga turehere na guku Nairobi tukahutha huthia murigo ucio wa kwendia mucere ucio no ndirauga kindu kiria mundu agetio 2027 na tondu ndari SG wake athikiririe wega muno yarathikirwo na kinya akorio wira wake ni uriku waingira itafuria guthie kunegena utebangite wira inegena no wike kidogo no wike riria ringi guteithia wira-ini akoritira rehe fara woi nducunge muno ona andu makihinyagiririo Senator andu tu makihinyagiririo andu marahinyiririo kuhinyiririo tatia Jeff for example turaigua kuri kundu kuramomorwo turaigua kuri andu matararuta biashara gutire mbeca no nikurakorwo andu mena mabesha maingi ndwagire ni kwari na wira ucio niguo ukire waku wina oversight wina oversight wina guthondeka mawatho wina maundu macio mothe kumomorwo ri no nginya urore niki kiu kia momorwo na kia momorwo niki yani ukorwo we fair nigetha na objective nigetha wiyuria atiriri kia momorwo nigetha gwakwo ringi ureherwo kindu kiegegai kana kia momorwo na chuki na guthukia ikunyarira why establish at intention ya kumomorwo kou ti guthukia guguthukagia tondu tari Jeff ukawirwa ati studio no tuguthondekere yagagire uhote gucompete na andu aria mekuria gwita mu CNN iwe no negene ni mieri 3 ya kweherio haha wiritwo ikara haha nja kwanza na woe microphone ici no inconvenience ni gukoro ya mieri igana 3 tari hindi ria gwakagwo super highway ya Thika ri igutire ndi twahingagirwo fara mu kanyitana gi traffic hau
uka inconvenience yo merigana bitandatu na ni twa inconvenience ukinya Mombasa ni donire handu tukiuma airport turatuire tuhikiirwo fareo no ingikorwo ikurehe barabara njege gari kuri yori hatire na thina fatane riri uria wahe wiro cia urute with speed nekorwo purpose ndirari ya kunuha purpose irari ya gukuria warora purpose we akorwo niwe wihagwo na thoko-ini gega ambiriria gutwara meciria mbere na wambie kubukaga space haria market-ini iria okay reke njuge riu Jeff reke riu tuingire wira mungi kuyuga rugendo rwa njwa na mburi titwaranaga ikithi thoko tondu njwa ikoragwo ikuitwo ni andu na mburi citwaraga na maguru Senator Veronica niuga atete kukumomoragiro ni ketha andu mathondekerwo makiria ni ndari gikomba acio ni andu maturite miaka na miaka andu magiaga irio ciao o muthenya andu marutaga mbia ciao na tubiathara twa nini makathomithia ciana maramomoreirwo na gutekundu maronirio gukuthie o mundu ri ugaga atiriri ungimomorera mundu ri umunie kuria ukuthie Jeff Bingo ciothe ungikenda ungikamomorera wanjiko darasari abo muthomithie kwithambira makondora mwakira njeru koguo igwa maundu amaramomorerwo thina wa muni atiriri undu wa mbere andu matondo kuria mekuthie ni very inhuman tondu ni njui wega Senator Veronica ni atetagira kiboto muno gia atumia ndangikenerera mutumia amomorerwo nyumba atigwo nja na mwana munini uronga na mutumia uyu atigwo guku ri mugundo uyu ri tirwe urabitwo gata gikomba andacio maturite bau thina uria obo munene ni ati ni wathani ute mwega mwego yugaga idharere ya guka basoka mugumo ni idharere bataukira mugumo koguo president yara makoreto kukuma kumare kwambiria bingo ya Kenyatta ri twakinya nginya bingo ya William Samuel Ruto ri andu matira momoriro gikomba ni undu uri kucio munene oguo uronekire wa kuinga tatu ndagikeno na toke komba kitheri na warora ona kundu kungi migunda ingiro ni thirikari gutena umithie reka tore wari waro ayu wari wa siwinji uriyo ni andu binafsi kuko turenda kuga atiriri na warora target no president akirigite kuga we arenda gukinyukia makinya maria matari makinyukio ni ma president maria mangi metigagira akirwa ugiri oguo atiriri Jeff Rekinguri atiriri ni mabetia muno ni urona na ndenda kuruno ninguso kwira ngondu bingo ciothe turaga iri twatiriri tigere Simba no iso wakuthenjio ni muriithi niwo president arakinyukia makinya ni kinya gututwari thenjero ikinya to nginyo kinyukia thiete kuria kwagirire no ukithuki ikinya nginyo kiura na amurie ri ime muthenya koguo president ona makinya cia arakinyukia ri magiriro gukorwo memegate moru ria wakinyukia ikinya ria kuga ati ni wenda kuthondeka kundu no ingata mundu aturaga kundu na monia kuria kuthi guikara kuria kuthi biathara ingi mundu ucio ni kuwa munina na thina watu na go Jeff ri na no wega ngoro ngiugo we ni ati ni tukonditionetwo tugakorwo muno kiri matunguru bwigiri kuria aria mararia makoneka tamaranyita tamarabura thirikari na kuria aria maburaga thirikari mbaru no kundu kumwe twagirwo ni gukorwo tugicemaniriria mugambo wa Senator Veronica na ukorwo na binya muno mwena uria ari otore wako ngikorwo na binya kuria ndiri na njuge waiko ni gukumorerwo andu rio tuthi wa na mbere na kuna bandu ekugite ati ni tukori uyo arutete ni tani ngoragwo ndi mwena oregani na ningoragwo mundu wa munyoro murumiriri wa rigiji to the fort na koroko una senator mu biro yake rasa president ni ya murango bill coffee bill 2013 ya kaboa ya mbere gutengi usainithetie tondu gutemakanagia kuri oroneka ko indo igiri ko ngina njoke na cio thiko wambise muno in fact njoke ithumbura mundu kiro koneka muthumbura utuko no njoke rutaga wira kwambira thaigire nginya bwaini mwiso ini ngiebora gondumu na njoke karingo na thimbo ngiria njoke ikagathirije muno ni kuthondeka uki na ngieka burwo ndumu niki kiria turetha ri ni mumirira it's the resort na rundu ngijira Jeff na leo ndari UDA ndari mu campaign wa William Samuel Ruto pingo yo ona bidira wa nyanda mwina gero mbonda mwiraga Ruto ni kuoya ciange ni kuthimira kwarima ko yare ya ciange mathimeire bingo yo tware na kindu getwo economic forums na tondu bingo yo SG wakwa na matamwirite ni one time makimwingata kure campaign ari kunio economic forum icio twaragererio borwa usamiro mathiri makabwa Jeff ni thire twa mubaga wa miaka 5
acoke ari bathiri ucio tukambengia mweri ya miaka 5 tutamubire mathina mitu mothe akiandika amina gatarwimbo mawiro ria kuruta koguo mawira acio ri tugu turamucokerithia na nkwire Jeff ona ko ni kumirire maundu na gukoneka ta maundu ma Gen Z finance bill kuga tukwari giji na nejira bandu matie kuga ati ni tuorire tondu Jeff twaikara muno tukiaro tutena kwa kuthie tuma tukiaro ithi tutengiumeria guikara nwanyita na nikio igiro ngiuge ithuiri tukoro tubanta sumbeta sukari oria sukari ona ngitinda na mukebe utangikiro tuwine no oria sukari oria munywi wa saida kwa na batana sumbe bata witu akorwa andu matetu batarite ni gwethengia tukwethengia no maendeleo ri ona bingwa kweragwo na huru akinya mateigua na gari kundu kuno gwikagwo project nenda kumenya ri ODM zone included Ramu Ramport yakiro ni huru worth more than ona guti project iri ko thini wa region ngo kira Ramport iyo yakiro ku ongirora ri ona kiduge gwitu Kisumu Port ri yako bingo yo zaira ro morega nini tondu riri president ukuthuro ri ti atongoria horo kiruta wira agera magwikiire kugura niketho koro kiribathire kugubo ni ndamba kwa kuiguanira akoro ni mathire makabwa mari bagwo ngirie Veronica akoro toi ni kumire 350 million Kenya shillings every on commodities fund ile siagerio ni gugutunira mathire makabwa bi wone muranga mutemara million ngikinyi 10 no kuna count if it 174 billion out of 350 billion unaona acio ni maundu atoiguanagira na riria opara nyara ukire nginya kirinyaga menanga banako waiguru arugire tuge 2 term riwi Jefu mbe nyitagwo ni mutego ni kwa kumenya kanyama kare kabure ko mutego ini akorwo gaki ithuĩ tutikunyitana mutego ucio aturibere mathire niku twarikanire economic forum ile twakoragwo kuo ndenda kuletera Senator Maina utanacokia kiuria gya na nigwenda gucokia kiuria gya coffee bill nigetha riri rimwe direct ici ni njega tondu tuteithagia ona ithuĩ turore meciria maria twina muri kana mo megututeithia makiria kana nitukubatara guthikiriria ona andu angi uria marauga nigetha tuka-adjust tukoka tondu gutiri mundu mukoragwo wi mugi kurikia ri tugateithania hakiri totari wingiuria atiriri ona utanjuritie kiuria kiu urenda kunjuria nima Senator Murago ni arekire wega muno ni kurehe coffee bill coffee bill yo ri endo igwa wega gikwirera sainirwo ni munene president kuria Kirinyaga ni kuri kahwa igekuo kuria Murang'a ni kuri kahwa ona Nyeri ni kuri ona Kiambu ni kuri na kahwa gaka kari ni gathiete ona guku Rift Valley ni kuri ona kuria Kakamega ni karathie ona Bungoma ni kuri ndirauga guo tondu riri kahwa kari kundu guothe eka undu mwega ri ona korwo ni arauga ni muregani ri munene ni araugire ndagucaina biru yo tondu we ni wa kuregana ni wa mwena uri ungi acha wira wake no riri reke ndikie Murangwa boti giongo nguhe ohoro nigetha guteithia hakiri nigetha riri ona ruciuri wike wega wike biru njega weko ndu mwega ri munene no nginya kurugamirire na saine biru yo nigetha teithie muingi no turauga atiriri no arege gusaina ni we na right no auge ndi kwamba kumisaina ni ndu agitumikina na kina tutikio ria cia biaga ungikondu enda biru ye bie mbere ni na niwe munene no heirwo ruthari ni no arege gusaina no auge kana ndire kwa cent no ngiona ni ala cent na yumite kwi Murango ri iwe rakufundithia atia na njoke ndimuririkania akiambiriria biru no ari grupu-ini yake UDA ni makanatima niguo kobo kimeambiriria ri yari aligned na manifesto area yathiururukirie kuri muingi na igithiruka kwi muingi makiuga ithu turenda turore kina ninge nakio ni riri Jeff kukwiroma tondu siasa ni nyonete andu no meke PR nyingi muno nigetha mundu akanyita interest yake hari eriri mimi nyendete siasa iteithagia andu na iteithagia Wanjiku ungiuka unjire thoko atumia ni ma disposition kaya meherio na meherio ndukinya matano na handu marahota gwikira biashara ri iyo ni tumaga pose na deyurie mundu ucio rume ahingicika na ni ahatiririo na nduga mwena wori urahatiririo kuga atiriri iyo nako ni tureka maendeleo ri reke tumahe haria magithi gwikira biashara ndira gukwira atiriri horo agikomba ri ni kurigana na uria ndirerirwo na koroti maheni ni ma traders ni mahetwo notice
na ndio kana yo ni makana ni maheni tware notice ya mweri mugima na nimetikirite na makonio na nimonire kinya ku statement irarutirwo ni munene mwenyewe ikauga ni monetio alternative site teta twiki atiri tutigite kahinda kanini muno nigetha tukinye 2027 iri andu othe metikire tuteithanie atia tuteithanie undu muteti ari mwena wa uregani na ari mwena wa thirikari maundu maria marahutia maendeleo ma wananchi tukaugaga on those issues tutikwenda ngarari nigetha farera thie handu ri igatiga kurugamio turathire haria Gakoigo stadium kuhingura Gakoigo kuneana gwi contractor yakwo turakora atiriri kwi muteti wa mwena wa uregani urarogota signature kurugamia kiharo kiu ati toni kiratwarirwo haria gikuiganira na nigetha kiiganire 10,000 sita gauga atiriri hihi no muteti no ekenie agithi kurehe uhoro ucio wa signature kurugamia na hiyo na igoti ringi muthikiriria na rimune odari no aigwe ni awina for the day tondu hi ni gucirculate social media no ukeyuria atiriri ni guteithia na kiara mangira ingirire kuruta wira kuu ni guteithia development ya sports skill ni guteithia itura riu tondu gwako kiharo ta kiu riu kuona andu mekuororokerio na kuu nigetha mubira uhuragirwo kuu ingiteithio ngijuria kudiriri beciriri ndaga kuguthirwo kiharo ta kiu milioni magana kenda ma 40 940 million cithiite Maragwa constituency mbeca ni mahitithite kukana ti mahitia maendeleo macio ni mumagirire ngoria atiriri muteti muratoyo wako gwitwo Murango kai tutangitikanĩria ndagukorwo nyitite coffee bill ngarora coffee bill no ngauga ino ni guteithia andu a Murang'a ngakunga mkono no twaga kuiguanira uhoro wa uria uteti tureciria wagirire gwikwo Kenya ri ucio no tudife na ati kuthatite gatwitikiria mundu eciria uria arenda kufuata uhoro wa uteti no gwatwe ni maendeleo ri tunyihinegene niwe niki tanjira kana no tuwe central yothe tuikagie tuge tuikagie mahiga o hindi ciothe tukauga ni turigai munene mahiga tugacoka tukauga o munene utukuhuraga ri nowe turenda atongorie muradi wa kurehe bilioni 3 barabara Jeff ona tukiendaga wega kana ciario cia mwegata cia mururi we ngihurwo mahiga ri no hanuke na mwena uria urahurwo mahiga uhoro wa maendeleo reke tuiguanire niguo region ici ingi ciothe ciikaga uhoro wa maendeleo tukauga ni tutige igarari ni tukararanie yoteti no uhoro wa maendeleo moke guko ona waigua munene ni aroka kwanza Murango ria ndigua president yagiuka kwa nyukiri nyaga gako ngororete na ndurumeni mukamwa mukirega muno na mumuinire guko arehe maendeleo macio na arehe mbeca icio na mutikae gututhumbũrĩra maendeleo mandu a Murang'a kana mandu a Kirinyaga na gatutumira kinya andu mangeinira munene mamwira munene hapa uko karibu sana Jeff ukewa na kefarasho bene ngareka ngwiri atiriri senator ongigwa keburirwo mbi ura buragiro ni andu aria weigwe ngoma kuburira mbi ugeciria ni kubona kora ponoka guteikana rothie ngoma ndirehanagira na abokire ona yambe ni twakanira abatige ngenda kwira bero ni kwamba ngwire netekere ngoma kuhurira tukine gutokio kiaria eciria tukuthikanagiria na ngakira kiathira mbere undu wa mbere ri gutebindi urigwa kuona maandamano mekito Kirinyaga makirugamia barabara yako aca tondu teithwe twakaga ni thirikari na ni eranĩire na barabara nyingi onirira kugutenjeru irakwo no ile ciatigitwo ni Uhuru wa Kenyatta na senator ni ugayaga muno ngiambiria coffee bill ri ndamberirie ndi UDA ngwenda gukwira atiriri ndamberirie ndi UDA no te UDA kaka coffee bill ni Murango kaka coffee bill te manifesto ya UDA ugite coffee bill withondeko guti kundu yandikitwo uguo Jeff bingo na mbere coffee bill ri ni bingo ira rigatho Gachagua abetwo ira urimi na ni urona kira ciothe ndekire public participation nginya mwe ndekire Nyeri iringi ndekire Kirinyaga ndekire nginya Kipkelion kundu gugitwo Kericho na ni producer akabwa kingi ni namba 3 thiini wa bururi facilitation Senate no akwire gutika kuona facilitation injigani ya public participation kamete-ini Senate gotembi koragwo ikibano cia gwikate ona rimwe ona kundu Senate magenda kuthie gutika kuona budget injiganu ya facilitatirwo nginyira cia rimero kwaria na andu
bingo ni rigathe wacagua onake uga twarie wa mwega utuo ta mwega na murutuo ta muru na riria rigiji umire ri budget ni ambere ko no ririkana ri hari na request ya mbunge ya 6.8 billion Senator Veronica ya kuribira kuri mathire makabwara mari bururi-ini immediately riria arutirwo budget ni yokire ke disappear itikoragwo kunete arimirwo mbeca irumire just the other day mwaka uyu commodities fund icio ndakora 49 million Jeff na tondo kuragituika thirikari yagiro ni kuinwo ni kuinerwo na to rwikinirwo bingwe origiji aruto obisire ndiakora 6.8 billion ikithie kiaga na koro andu ni maribiro mathire no Veronica njire cooperative cia murangire cia kiribio thiri uyu watigitwo bingwe ni koretwo kuna deputy president office uria woire wigirereki ucio number 2 bingwe ndari ndandikite marwa bingwe ndari chairman wa agriculture nditemo munye na ndeciragia senate ngoragwo na arata mengi muno matongoretio ni Veronica ndeciragia ndi arata mengi tanjuri cia kiongo niyo ndacokire kumenya nduraga na kibara tondu bingwe ndakimunyagwo Verona ndakigwetire na niguo niguo nakimunyo waero ni wantamu niguo ni ura ndamu supportete bingwe yo ndaguteteire asa bingwe atwikire bubu ndare ari akindiga matawe-ini gugiuka thina bingwe ndi chairman wa agriculture ndandikire marwa mundu etako mithika rinturi ni undu wa ngandamia cio magafote no arikana igiteo nginya mathiko ikendi mathiko-ini agiuka kibingura thoko ya kwendia ngandamia in China na bingo ngandamia kuma siringi 40 nginya igana ria 20 umuthi uyu ri umuthi uyu Jeff ndirakwira ngandamia ithe gukinya bau mutai witu akagwe mutai witu ndimuineire gakubi ndimuineire na ngita ndimwandiku marwa ngandamia ruithite guteo ni undu kuona andu mara benefit thirikari-ini EPZ kwendagia ngandamia mena monopoly ya ngandamia ndona makondobia ni ure ukoretwo gukithie wanaigua watho onaguo aturaga onda pepe-ini na ndirakerire muno tondu riguo na senator na abarto Veronica Maina na ndira kumwirira aba king'ang'ini ni ketha maundu acio mangikabitana makamenya niwe kindu gitagwo House Business Committee na senator ko watho ndaregire gucenjia amendment wo rironda pepe-ini amendment ya AFA Act 43 iria koragwo yugite ngandamia pyrethrum bigza na cashew nut no nginyo process bere ya wendetie gukigia turi ya nume tunambia tugiaka factory cigana kurema koguo arimire tondu matengi bata gwikonyora matina capacity makamatwaragira magacoka makameia watho ucio worironda pepe-ini riu na miaka 2 na watho ucio ubinyagiriria murimi tondu njugaga o Jeff ai koro murimi wa ngamira North Eastern ndarero ngandamira kande kwendia gacau kana ikiongithia kana mugoma ai koro murimi wa mbembe ndara kwendia umutu kana mitungo ni ndu itumaga murimi wa urio na indu iria turakuria centro ta kindu gigwito pairethira muno ikuri ikoragio ngandamia no ikuri ikoragio muno twiro no nginya tukonyore ngandamia na musaina taruangira bugura ngandamia makana ri ma 50 isi kilo ungenda kuga atiriri tikutuna problem na thirikari no wama no nginya makera gwo borwama taribu ndigwa Veronica kuga ati ngaro kama zenyo siba kubejikire sie kambate ginire president ni ndenge rutawira ucio reke ngwira kwa ndenge oneka ni sie kambare ndenge buro ni wanjiko wa Kirinyaga ndiramwirire ngekigwa mundu wa Kirinyaga aruga fufa ni make kwa munyiro ari mundu wa tutam akiburo ni wanjiko ni ku ndenge uka tondu wira gate kuinira wanjiko na president na sie kamba na wira wake advisor mengi muno arama mu advisoraga na ngwiciria korono akorwe na wendi tari no athengerie thina wa ngandamia obe ara mararetire musere wa mwe gathoko ugua robiri ara marafectire maguta na thondeke nginya thoko cindu iringi tuko tukiendia koguo ni Jeff ri tikugoragwo na thirikari na to nginya ati tuthiage na maru tano njere Senator Veronica njire tondu andu acio maruo Nyanza maturite mate thirikari-ini ni uri gwatharia be CDF imiro ni undu akora opposition reke njuge atiriri na ninge mundu wira wake kereke na were rekia na nikio njuge atiriri Jeff mundu ekobea wirigirire kitaru ucio agusaina coffee bill ri coffee bill ino itirateithia Mount Kenya peke yake in fact Kericho ri ni na mbei tukuria wa kabua aitha tabeta makoria kabua Baringo ni makoria kabua nginya wasini gishu ino ni bill ndathondekire ni undu wa guteithia arimi mothe na Veronica senator ngikuira no akwire nginya kamiti-ini ciothe cio arimi guticio ritekera kuri majority leader ndari ya sugar bill ona ni ndari co-chair negotiation ya kuthondeka sugar bill ciothe cioka ni ndwaragwo ni undu ni ngoragwo passionate na njugi onake ni akoragwo akimenya capacity ya mundu koguo ndikuria senator my sister tonginya tuthie tukiine president na ciegamba ni watwiriire ni atubingirio ria twiriire ndagika ngutaririe uhoro wa rwimbo nigetha tunyitane ndagika imwe nigetha thome mohoro maya tondu ndetori ciuragira rimwe uhoro wa uteti-ini kuinira president nita kuga atiriri
president agioka region ya kuri Yes. tiga kumuikiria mahiga Okay. welcome ta mugeni wa bata na kiongozi uroka guguteithania kana guteithania na andu nigetha wira wa raia urutike ni undu waki tondu thirikari ni werane igoti Jeff tuige tutige gucoka na thutha indo citu tukore ciurite miaka 5 igithira na indo ici ni irendwo kundu kuingi cirendwo 47 counties ni tondu county ni 47 ndwitikire rwiga rwaku keki yaku warengerwo ri tutige kunegena nduge mirehe ndi haha ni ndi okay na ni twa welcome na ni turugite cayo na twina rwimbo kamugeni anyitagwo atia kamurenda gutwira ageni kuria Kirinyaga munyitaga atia kamwacenjirie culture itikirai mugeni na mumwitikire na gitio uria arathie agetikirwo kuria Homa Bay ni murona uria aranyitwo Homa Bay na Mombasa thikiriria aretikirwo kinya ni andu matamuthurite makamwitikira tondu ni maramenya rwiga rwake ni rukuitwo rwiga rwao ni rukuitwo ni munene na tondu munene ni ahetwo thamaki ucio ni mwathani na akaheo ni anduri ndwitikire oka kurathima county yaku utige kuga muthenya ucio niguo waguikia waguikia mahiga itikira muthenya ucio urugame uria nyonaga Orengo governor Orengo arugamite haria na niwe agioka Nairobi akahura kinanda gia kuregana agicoka kuria aigwa munene ni aroka arugamite haria Siaya ungimuruta giti kia mbere ya kunyita munene governor itwothe magirire magekaga uguo na njugi atiriri Jeff Murang'a town yenyewe kwina affordable housing ciina unit igana ria 65 kuria kabirwa market hakuhi kurika Murang'a ni kura upgradewo urban roads icio ciothe ci town-ini kuria Makeji kwina housing project ya 220 housing units na kwina Makeji modern market kuria Makuyu kwina housing project manyumba 764 na Kagima market ni irakwo Gituge market ni irakwo Murang'a kwina toto ya market 20 na ithano ni ndirauga ciakwo na ngauga atiriri mundu ungirega target ire twinayo tuge county target ya housing unit 10,000 ungirega ciuke county ya Murang'a niki ciana iria ciothe ci Murang'a ri o mundu wothe na manyumba uti mundu wothe de nyumba onawe Jeff ugi county yaku ni riku Kiambu ni apply te ni uthite boma yangu ndidathie ndiro gukorwo tari na boma yangu andu tainyo kwanza turahe ohoro mitambo-ini uthie boma yangu na ID yaku uge we witagwo Jeff na korwo nduri na nyumba yaku ye akire na kwina affordable housing o mushara uri urariha naguo urariha rent naguo rent iri urariha thaici no ihote gukunyitirira affordable housing nigetha ngioka ukandugira cai ku affordable housing no ndina kiuria na niguo nda kumuria ni gugucokeria horo wa riri warikia amendment ri ino ajira yurire onda pipatoni ni ngikaraga SBC ri iyo ni ngumucokeria ndimwire atiriri ndenda kumuria atiriri 2018 twathuranite 2017 na tugithura president kwa twamuthura maita maigana meri haya mageithania 2018 na Raila Odinga ri maendeleo maria manene muno ri ni matwarirwo kwao niguo ni matwarirwo kwao tondu siasa endaga ugi ukamenya niki ngwendaga ni Uhuru Kenyatta niguo haya turagithura na 2022 na Uhuru Kenyatta ni aumite mwena witu ni uguo takiumite Kiambu now 2022 ri andu maragithurana turathurana wega muno tugokira tene andu marokira tene marathurana haya kurageithanio nyamuiretwo broad based niguo broad based government ya Uhuru mundu gwitwo William Ruto na Raila Odinga marageithania riu muthi uyu ri andu aku ndronire makiheo mabilioni ma besha makirugurio ma projects president agithie ku maita meri matatu ngenda kuuria ati nigetha tucokererie mujokerie kiuria kiu hakiri fatori kwa gukorwo thirikari-ini angikorwo no uregane no negene na maendeleo moke kiuga atiriri Jeff na niguo ngienda guteithia my brother haha witagwo Murango ndukana kuwe siasa na mikwa ndukana mikwe na ki na mikwe na mugoto weteithio mikwe na migoto tondu akorwo Raila Odinga mageithanirie na Uhuru wa Kenyatta agicoka Raila Odinga aroka marageithania geithingi na President William Ruto ito muragiciona ni ungeciria ate muthenya umwe President William Ruto ni magaikara methe mwe na
Raila ona Buraira ati mageithanie ngeithi kinya maendeleo mathie mwena ucio ni ungeciiririe ndungeciiririe koguo ona siasa no tureka riu ri ni twike siasa thime na siasa ina ugi ya kumenya rucio no gukire Gachagua ageithanie nao na William magigeithania ri murango agitigwo ha akinaina agithiginaga augage riu ndiraugaga atia TV ni ndiraugaga atia radio ini no anyita political alignments ni possibility rekendeke political alignments ni ndoire kiama-ini ni ithe twanyitithanirie ciama 12 ukiaria murango nguheire gitio muno na waria ndagika ukire warega riu no ari thasi yakwa mbaithe ciama 12 tukinyitithania ciama itona naga maitho aya thie mbere we Jeff kayo randugamia ni getha getha thome mohoro so kida gikoi mwetire atiriri gwenda kuga atiriri sokera unune Jeff umenya ko maundu amwe no rigua uria Senator Veronica aroiga na undu ucio niguo turakorwo tukibunjia kiria gitumaga Raila Odinga korwo thirikari ni ciothe ni undu ni akoragwo ena atongoria mena musimamo nona matoraga quality leaders koguo ni kuria mamurumagirira problem ire tuna tariu ri ndagika eno ri ko andu mecirigia na no ikwiragwo nyumba na rikiti umagwo no ko andu mecirigia atiri gukorwo umururiri ni gwatanagio ta kithuku ati ndingi bihuvu na ri ngubana na andu acio andu makarigwo atiriri Jeff igairia mutondurite giragia kiriti kiuno ono ngiruga matari uguo ri gwa Senator Veronica akiuga muthenya wa kinya uri andu marithura na andu ni moge makiria na riu umenye oguo ruga kiria giatwarirwo gwacokire giruto maendeleo magitwaro kundu kungi kiuria kiure kia bata muno gutibata ni ndi urengirwirira thirikari no ungikwa korwo opposition ri no gwekora gwikako ni batore gwikora thirikari na to make the matter worse ginya mukingato tariu no nyende wona twacoka ri njire Veronica ru niketha menya atiriri tubana takirima ni twagire ni gwiciria keri ithu andu ara mari chairman makamete niyo nyutu wa gwake mundu egwitwo metho mundu egwitwo karungu wa thangwa riria kwa kwingatirwo andu kamete-ini kwingatirwo andu makirima no amarora matari na thina na matio ni thiguo na problem gutiabutirio mundu ono mwari futi bari kurutwo gete-ini nginya umuthi kana kuma mwena ongi no ni amani bo muthi ni atwira atiriri twagirwo ni guikara bau tugisupport thirikari akorwo nduratwenda ri ithu ni kwibanga tumiritie na koguo na tukiaria ri ni tucokie bau atiriri tondu mundu akuthuire ri akurutaga mbaka-ini oru bau ni tukwamba kwararia bau muno ono tukithiaga na zamba kidiagire kunyuo bakire kiaruto-ini oru ni getha health yagire Thank Senator Maina ekithome baria tuharire ikihanda wega thaa imwe cia utuko andu aingi muno ni makwirire mitino-ini ya barabara mwaka uyu na ni undu ucio ni wega riri turomagara gucemania na andu a nyumba na arata mahinda-ini maya ma Easter tutwarithie ngari na uigiririki twithemane na mitino we ndereba muoyo uri bata na ndungigurika kuma guku kwa Inoro FM turakwendithiria a happy Easter. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Ruhonge rwa utuiria DCI kuhithuria mohoro thiini wa mutaratara wa marihi ma urigitani SHA mutongoria wa bururi Dr. William Ruto kwiranira kung'ethanira na ndamathia thogora-ini ya maguta na matereba guthingatwo kuigiririka barabara-ini mambura-ini maya ma thiguku ya Easter. Macio ni mangi maingi na ciahanda thaa imwe cia utuko na Sam Njuguna. Macio ni mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ungihurirwo thimu ni andu metwite kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndugetikire kuheneka. Cooperative Bank mahuthagira namba igiri tu iria nicio ciao cia wabici ni 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angikorwo wahurirwo na namba ingi hura riboti kuri 333. Cooperative Bank, we are you. Nitwacoka ndagika ici itigarite ni ndagika 6 nigetha twambe tuikirie ikereka ria mbere thiini wa kirirembe kia Inoro. Twina Senator Kamau Murango na twina Senator Veronica Maina na turaria uhoro wigie gumoragia kiuria ni uragibatara gukorwo wi thirikari-ini Mheshimiwa Veronica. Ni raithi wi thirikari-ini gwika maundu maria mothe urabatara gwika ma maendeleo kuri utari thirikari-ini na nigukwira kiuria kimwe kia reizwo ni Murango uhoro wa mbeca cia kahua iria ciagiriire gukorwo ikirihithia mathiri ndagukwira thirikari ni ireka ni ikirite mikakati
maundu maingi ma kahua na ni uyu horo wa cherry fund we akondu no uthuthurie yes wa coffee no ndenda gukwira tatiriri tariu ni gutanyitwo kuriukio factory 12 na ni njui factory imwe itagwo Kimuri factory ndoriirie kiuria kuria bunge na ikoragwo Kahumbu ward kuria Kigumo factory yo ni tanyitwo ni imwe ya iria 12 citanyitwo kuriukio na factory icio cirariukio itirariukio handu hamwe bururi-ini na reke twitikaniria atiriri thirikari yathurwo iria ya wina githurano twambe tumenye undu umwe inigetha andu manyitage ura kwagirire maendeleo ma thirikari matiikagwo o mwena uria urathurire thirikari na nima MPs makineo CDF kuneagwo othe 290 gutiri utaneagwo na gutiri utagirire kuneo tondu ukwaga kumuneniki na igoti rirariho ni 290 constituencies tondu onakorwo andu acio matinathura munene andu acio no a Kenya no na marari haigoti wona thirikari yari ya githurano nayo yagitigia gia presidency kema kiria kioya gikoragwo riu kirahudumia a Kenya othe na kiuria kiria mangiurio bunge kana morio ni constitution kana igoti kana morio ni mataifa ni ati mungirega gukorwo mukiheana service kuri andu amwe a Kenya mungiurio niki kiratumire mweke kindu gitagwo discrimination tondu wakinya ati ni maingira usukani tondu matiragwo moe igoti kuma kuri aria maramathurire igoti maroya kuri mundu wothe koguo hatiri thina andu wothe gukorwo na maendeleo thina ni maendeleo magwa kumatigwo na thutha kana makorwo gutiri mundu uramarongoreria ugikorwo nduramarongoreria ri utokirite Jeff we murwaru wina homa ugathi kwi ndagitari ukamwira ni uraigwa ni uraturwo ni githuri akamenya na kuni uraturwo ni githuri eti we omuririkanie akorwo ni ta ndawa icio ndirauga uhoro wa ndawa cia sukari na ndawa cia pressure eti thi tukarora kaunti iria ciina mathina macio ri ni marona ndawa ici kama matirona tondu ungikira uhoro ucio ri ndawa cikuheanwo kawaida ringi ona akoni no mumahe reason iria nomo no ugakora kaunti yo ni irabataraga guteithio hina kindu fulani koguo ingiuga atiriri wi mwena wa thirikari ni kuringana na niri mandate yakwa ni kuhakikisha Murang'a ndinatigwo ndinatigwo na thutha to nyumite Murang'a na to Murang'a yo iki ona atumia to ni ndamarũgamagirira na nikio igwaga bunge ndikaraga thiko ithatu itarĩtio horo wa mutumia ni undu waki kinya kuria kaunti takinyitie mai mai macio maga gukinya nyumba mutumia niwe urihaga thogore niwe umikuaga na mugongo na gakuithia ciana kuria gutana kinya kindu ni wonaga family niyo irahota ku bridge undu uria utarutikite ni county kana uria utarutikite ni national koguo wira witu tatongoria ri eke njuge ni ndionaga njagirire gukorwo mundu wa kuhuthiria andu aria angi maisha maria mararituha kumakuithia mirigo na kumateithia haria hagirire kurehwo service ni thirikari ndona hena gap kana igesha wira witu ni guthie kwaragania igesha riu na guthondekerera nigetha ndeka icigire nigetha wira wa muingi ni kwira ndigerio igiri rira gutigire nigetha tondu ciake ciuma ndagika 3 athi 4 ugurira uko hicigire nigetha tuthie turome mohoro ndina thire waku wa 4 undu wa mbere Kenya benjuge kuringana na wira wa senator wira wa senator tariu Veronica senator Veronica gutiri undu angibota kuthengeria andu mamuranga mathina mundu ure wothe akoragwo abeto wirigiriki wa kuthondeka budget ni wakoragwo abeto wirigiriki na gweka oversight na kureta maundu na nikio ona gatuko tukirugirira mbunge ya senate ikorwo ikigananio tariu senator Veronica no akorwo na maundu maingi muno arenda no mbeca ciathi kuria mbunge cia gwikira to guigwo mathiri tondu ndikaraga mbunge nene wira wa senator ni akoragwo uraona kamugambo na tikamugambo kanene kamugambo kanini undu uyu ngire Kenya mbenjuge atiriri njire Senator Veronica undu uyu urona wa kindu gigwitwo tondu nitukwaritie voro wa coffee bill na no gucoka kuo ri ningukwira ni ndu yona president ya saina kuroneka goodwill no nini anikio twaragia tondu twaragia tuna information wakorwo to Veronica riria afera ninirwo na kabua karathengio kuma mwena wa afa kuri undu rekekire kindu thiini wa mbiru yo ri ndekirite kindu gitako Coffee Research Institute Coffee Research Institute iyo CRI headquarter ya rekoragwo Kiambu iragirirwo ni gukorwo igiteithiriria uboro wa research wa kabwa kara kari bandagwo no riu kuna thina umwe immediately abituka kurarutiro mundu uretagwo uria ari head of CRI arutite miaka 35 eta ugicuru wa kuma Meru
aratwaro Mira Institute nafasi yo iraretwo mundu atoyo barwa kabwa the deputy wake wa CRI areta mugo hari mugo arutete research miaka 30 ararutirwo aratwaro kundu gugwitwa Katumani ni Machakos agatwirio barwa Katumani kuraretwo mundu aretwo Tony Maritimu nikyo igwe tukiari hari nitwaragia tuna gitumi tondu gutingibote koria biro yabituka iteire ciothe ina uge na oria biro kire rita ya mbere kuma Unindo na kuma Italian government 2.5 billion andu aria maturite mekite research yakabwa doctors miaka 3 na miaka 5 ni marathengirio ndeto icio tutiraciaria guku na nikyo igwe rio twakiro gutubana takirima mizemani era Veronica tagakorwo kuo na rengi matakaroko kuo ri ko maundu tugogo tuwi nikyo igwe tukiaria tuna maruru tondu ndungenjira rwa Veronica ndakwiro thio twirio na wacoka unjire Professor Kidiki ku deputy president umuthi uyo obicini head of CRI umete Meru ni abuto wira nekiriro mundu ungina nginyona kandaramenya unjire ucio ngine arutwa akithe miaka 30 na no eneke ni undu qualification cia head of CRI mundu cia ko agio ni gukorwo ena degree nekete research makiria miaka 10 kugwa marathengio nikietha kuretwa andu angi. Very good. Tha emwe cia hawaine twabe tuthomerwo mohoro na njira ndaya. Twathomerwo mohoro na njira ndaya tuke twari icio ciegie Coffee Research Institute kidogo na twirohoro cio wigie afa tucoke turanie urumwe wa kirimari niki gitumaga ukirirogo niki kiratuma andu maikie miario kuri president wa tene Uhuru Kenyatta. Nitronire Senator Cheruiyot, nitronire Faruk Kibet, nitronire andu acio othe nginya mubunge wa Taita Taveta akiaria niki kurathi na mbere kae urumwe witu ukoragwo kirehe githina thaimwe cia utuku hetukitira gikemwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Noro hwaine. Ruhonge rwa utuĩria DCI kuhithuria mahoro thĩinĩ wa mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwĩranĩra kũng'ethanĩra na ndamathia thũgũrĩ-inĩ ya maguta na matereba gũthingatwo kũigĩrĩrĩka barabara-inĩ mambũra-inĩ maya ma thigũkũ ya Easter. Hawa cartels ya mambo ya mafuta watakipata hawawezi kuhepa. So hii vita ni ya biashara, wanapigana kwa sababu hawa wafanyikazi wamefanya biashara nyume ya mkubwa yao na yeye amekasirika. Young people are suffering and also killing the children who are born and they have no medical treatment anywhere who are suffering. Women are suffering. This is a situation that calls for our attention. Na ndio President Uhuru the United Opposition yote kura Isaweli ama thingire Mobe na White Smoke. We are encouraging drivers to be cautious on speed and safety. In case there is breakdown, then we put the safety measures. Amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM gucokeria ngatho ni undu wa guthie na mbere na guthikiriria ceceni hakuhi nawe na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa imwe nie njitagwo Sam Njuguna. Turambiriria ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri kuria mutongoria wa ruhonge rwa utuiria guku bururi-ini DCI Mohamed Amin ni ahithuritie iguru rigie uthuthuria uria urathi na mbere ukimurika iceceni 260 cia uheani wa motungata ma urigitani bururi-ini na iria irekwirwo gutabania ciiko cia Google rungu rwa mutaratara wa marĩhi ma urigitani SHA. Riboti ya ruhonge ruru Amin ataririe andu 50 ni marikitie kuhingurirwo thitango rĩrĩ macira mangĩ 19 marĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ makorwo magĩthiĩ na mbere. Mwandĩki witũ wa Nina wa Kamukwa nĩ ũratwambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno.
gatagata-inĩ karĩa maikĩtio ngono na kũhingũrĩrwo thitango nĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa tene wa rũhonge rwa NHIF na SHA Elijah Wachira hamwe na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa rũhonge rwa SHA Robert Ngasira, erĩ acio nĩ gatagata-inĩ ka angĩ 50 na arĩa magũmĩirwo nĩ macira hamwe na arũgamĩrĩri erĩ a thibitarĩ cia Arc Prime na arĩa macukĩirwo gũthondeka rekodi cia Google cia ũrigitani na kwamũkĩra kĩgĩna gĩtanyihĩire mirioni 17.5. Ihinda-inĩ rĩu abitha baratha-inĩ ya kwandĩkithia arigitani ya KMPDC Haron Liluma ahingũrĩrwo thitango agĩcukĩrwo kwandĩkithia thibitarĩ 4 na njĩra ya Google na kwamũkĩra marĩhi matarĩ ma kuma kũrĩ rũhonge rwa SHA. Kũringana na riboti ya DCI, abitha ũcio hamwe na arũgamĩrĩri angĩ 15 a thibitarĩ ici mamũkĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 30.7 mũgarũ na watho. Thibitarĩ ici ciothe irĩ kaunti-inĩ ya Mandera, arĩ kaunti ĩrĩa ĩgwetetwo gũkorwo ĩtongoretie na ciĩko cia ũhenania, ĩrĩ na thibitarĩ cia ũrigitani 51 cia Google na iria itambũrĩkanĩte na marũa macio gũteanĩrio. Gũkinyagia rĩu failo 30 cia macira nĩ cirĩkĩtie gũkinyio kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa thitango cia mũingĩ igĩterwo gũthũrimwo na mwerekera kũheanwo nĩrĩ macira mangĩ 18 marathiĩ na mbere magoti-inĩ. The DCI is investigating currently active over 250 facilities. Ona kũrĩ ũguo mamwe ma mathibitarĩ nĩ manjĩtie mũtaratara wa gũcokia kĩgĩna kĩa mũbango wa SHA. Thibitarĩ wa Nabulala kaunti-inĩ ya Bungoma ũgĩcokia ciringi 900, rĩrĩ thibitarĩ wa Walalaha kaunti-inĩ ya Wajir ĩcoketie ciringi 5,800. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale agĩthing'ĩrĩria hatirĩ ciringi ona ĩmwe ya mũingĩ ĩkũrĩra thĩ rungu rwa mũtaratara wa SHA na kũrugũria atĩ makĩria ma ciringi bilioni 12.7 na iria irarĩ hatĩka-inĩ ya kũhuria mĩtũrĩre nene irĩ moko-inĩ mega. The Social Health Authority is anchored under a very robust technology digital system that protects patients, doctors, facilities, the whole spectrum of the healthcare system in our country, and we have reduced fraud from over 36% to about 6%. Duale no arutĩire mũkana mathibitarĩ hamwe na arũgamĩrĩri a arwaru akiuga thirikari nĩ gũkinyũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa othe makũgeria kũhotomia mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ na kuga marĩhinyĩrĩra gũtigĩrĩra mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe UHC nĩ wakinyanĩra. Andũ na mũciĩ gũtugino tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Na rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ ndamathia ya kana ndamathia ĩrĩa ĩrũmĩire rũhonge rwa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri kana mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua rĩu arauga mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe ũcũngĩrĩirie arũgamĩrĩri atatũ thĩinĩ wa rũhonge rwa maguta gũkorwo makĩnyitwo na gũcoka gũbutwo wĩra. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, Gachagua augĩte atatũ acio maratacũkirio makinya kumana na kũingĩrĩra thũgũrĩ ya maguta ĩrĩa ĩtongoragio nĩ andũ anene gũkũ thirikari-inĩ. Ata ũrĩa mwandĩki witũ Jonathan Kamau aratarĩria, mwena-inĩ wake President William Ruto nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ maabitha a thirikari kumana na kungumia maguta. Siku ndio nimepata maneno kamili ya kwamba ni vita ya biashara kati ya Ruto na wafanyikazi wake. Ndio mĩario Gachagua ĩgiĩ ngũkumia ya maguta ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie kũnyitwo kwa maabitha atatũ anene thirikari-inĩ marũtĩrĩire nĩ abitha mũnene wa rũhonge rwa kũramata wendia wa maguta ya Plan Wendell Kipto kũnyitwo na gũcoka gũtiga wĩra. Ruto aliingia kitu inaitwa G2G. Hii biashara yote ya mafuta ndio anafanya kupitia kampuni inaitwa Gulf Energy to Starbex. Gachagua augĩte President William Ruto arahũthĩra mbeca cia mũingĩ kũgũra maguta gatagatĩ ka thirikari kwa thirikari-inĩ ya G2G, no faida ĩkoretwo ĩgĩthiĩ mũhuko-inĩ wa Ruto kĩũmbe. Sasa hii watu yake CEO wa EPRA sasa wakafanya mpango ya kando, pia wakaitisha mafuta bila Ruto kujua. Na thutha maabitha acio kũmenya na gwĩtia maguta ma thogora wa thĩ, mũtongoria wa bũrũri atekũmenya nĩkĩo maratigithirio wĩra. Gachagua augĩte ciringi mirioni 500 ciarutirwo mĩciĩ atatũ acio na icirĩkĩirie moko-inĩ ma mũndũ kĩũmbe. Nĩacokete kagwa atatũ acio arĩa nĩ Kipto wa EPRA, Joe Sang wa rũhonge rwa Kenya Pipeline na mwandĩki mũgarũ wa ministry ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga nĩ Mohamed Liban matigithĩtio wĩra nĩguo kũhitha wĩra. Atengeneza karibu 500 million. Akaamua kuwashika. Ya Ididi wameniambia usiku, kwa kila boma amepata pesa yote 500 million in cash. Because that money must be proceeds of corruption. Wameambiwa ndio hii maneno ikwishe, murisa. Rũhonge rwa mbũtũ cia ũthuthuria DCI nĩ mareganĩte mĩario Gachagua atĩ kwĩna mbeca cionekanire thĩinĩ wa mĩciĩ ya andũ acio, rũtiko Gachagua nĩ ndaka maramahaka.
Mutongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ acokete kaigua thirikari ĩrorete kuongerera thogora wa maguta na makĩria ma ciringi 40 harĩ oro lita. Na ile rais hajali mafuta hata ikipanda anapata faida. So in the next 3-4 weeks mafuta itapanda na zaidi ya 40 shillings kuendelea mbele. No mutongoria wa bũrũri William Ruto augĩte thirikari ndĩkũrĩra maitho atongoria kana onjoria arĩa marenda mathogora ma maguta kwambatĩra makĩhocia mbara gatagatĩ ka mabũrũri ma Iran, Israel na Amerika. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Na tũrĩ ciĩgiĩ thogora ĩyo kana tũrĩ ciĩgiĩ maguta macio nĩ atĩ gũikio ngono kwa maabitha acio atatũ thĩinĩ wa rũhonge rwa maguta nĩ gũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Maabitha acio maikirio ngono kũrũmĩrĩra kumbũka kwa ndeto ciĩgiĩ ũrehi wa maguta bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. Ndĩtacokia rĩa gũikio ngono kwa maabitha acio gũkĩrurumũra ndereti ĩgiĩ mĩto ya thirikari harĩ kũhũrana na ndamathia ya ngukumio. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna nake akĩmũrĩka ici. Ndamathia ya maguta bũrũri-inĩ nĩyoete mwerekera ũngĩ thutha wa gũikio ngono kwa maabitha nene sekta-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka arĩa amwe na mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Mohamed Liban, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Pipeline Joe Sang na mũrunawe wa EPRA Daniel Kipto. Atatũ acio maranyitirwo na mahĩtia ma kũingĩria maguta matakinyanĩirie ikĩro oro ũndũ ũmwe na gũthoga mũtambo wa ũtambia wa maguta bũrũri-inĩ. Ndeto ĩrĩa ĩtigĩte ya Kenya na ciũria nyingĩ makĩũria kana thogora ũrĩa ũkoragwo bũrũri-inĩ wa maguta nĩguo ũbatiĩ gũkorwo kana Akenya nĩ mendagĩrio maguta na thogora wa igũrũ. Kupanda kwa bei ya mafuta huadhiri moja kwa moja maisha ya kila siku ya mwananchi. Kupitia gharama za usafiri ni kutoa ruzuku, yani kutoa subsidies. Tena serikali inapaswa kuimarisha usafiri wa umma kwa njia mbadala. Kulingana na DCI, kũrĩ na ũhotekeku wa kũhinga maguta na gũtũma manyihe bũrũri-inĩ na nĩguo makorwo makĩambatĩra thogora makĩria. Ndeto ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere na kũritũhĩra Akenya kuma harĩ kwambatĩrio gwa tigiti wa matatũ oro ũndũ ũmwe na kwambatĩra kwa mathogora thoko-inĩ. Ona gũkĩrĩ ũguo ndereti ĩno nĩyoete mwerekera ũngĩ thutha wa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua kuga maabitha acio nĩ marageragia kũingĩria maguta ma thogora wa raithi bũrũri-inĩ. They decided to get cheaper fuel so that they can help cushion the people of Kenya from price hike. And then the people who run the G2G on behalf of William Ruto reported to him that these people have brought competition with you and you are going to lose your profit. That is why they have been arrested, because they are in competition with William Ruto. Because William Ruto is in petroleum business through the G2G arrangement. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ndũmĩrĩri cia wendo mwĩhoko nĩcio ikorirwo ikĩhunjio ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha itiganĩte arĩ nĩ kiumia gĩa kũriũka kwa mũhonokia Yesu Kristo. Na mũthikabu mũnene wa diocese ya Nairobi kana mũthikabu mũnene wa kanitha Gatoreki diocese ya Nairobi Philip Anyolo akĩũria atongoria kũnyihia ũrugarĩ mũingĩ wa ũteti na ithenya-inĩ rĩu makorwo makĩigĩrĩrĩka harĩ gũtungatĩra Kenya. Mũrunawe wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit akĩũria Kenya maige kana matikage mwĩhoko kumana na maria marathiĩ na mbere na kũgerera. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo harĩ na ũhoro makĩria. Hĩndĩ ya igongona kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral Nairobi, mũthikabu wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit augĩte Akenya mabatie kuoya mweke ũyũ wa thigũkũ ya iriũkĩro rĩa Yesu Kristo rĩa kĩambĩrĩria kĩerũ kĩa mwĩhoko ona thengia wa moritũ. May this holiday season of Easter renew our energy, our strength, our resolve to live a future that is brighter and that's hopeful because all of us leadership future for us. Kanitha-inĩ wa Ũrĩmi-inĩ Basilica mũthikabu Philip Anyolo akiuria atongoria kũmũrĩka mathĩna marĩa Akenya maragerera na kũmoria manyihie ũteti wa mbũkĩrĩra. Don't start early politics. Don't start vulgar language in your politics. Don't start going everywhere you see people gathering just to talk to them in vulgar language. Do something to help the people down there who are suffering, improve the skills of the people in life. Young people are suffering and also killing the children who are born and they have no medical treatment anywhere who are suffering. Women are suffering. This is a situation that calls for our attention and this can be, and it is possible if we have proper politics that is focused on the help and service of the people.
kaunti ya Nyeri Muthikabu Anthony Muheria akiaria thutha wa mitha kanitha-inĩ wa Consolata Cathedral Nyeri akĩoya mweke ũcio kũria atongoria kũhũthĩra mweke ũyũ gwĩcũrania kana nĩ maratungatĩra Akenya. Ona rĩrĩa tuona ũtongoria rĩrĩa ũgwĩte ũkaremwo nĩ gũtũtongoria na njĩra njega rĩrĩa marathire marakinya handũ na makũrumana maratwagira gĩtĩo harĩ ona mwĩhoko wa ũtongoria mwega na njĩra mbere ya garura ngoro na meciria matongoria itu aya mayũrĩtwo nĩ mwĩtĩo aya mayũrĩtwo nĩ wĩyendi na tamaa. Muheria akiuga Akenya matibatiĩ gũte mwĩhoko rĩngĩ nĩ mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri ta ungumania, akĩũria Akenya magĩe na mwĩhoko mathĩna maya no makinye mũthia. Koguo tũgĩe na mwĩhoko na tũthiĩ na mbere no tũhote gũthiĩ na mbere na ũtũũro nĩ gũkorwo Kristo nĩ mũriũku arĩ na hinya na ũhotani. Ona ungumania ũcio ũrĩa ũngĩkorwo tũnyitĩte ona bũrũri witũ no tũhotane na no tũhote kũweheria. Kwĩna mwĩhoko tondũ Kristo nĩ mũriũku arĩ na hinya na ũhotani na ũthamaki wake nĩ ũgũka. No tũtikoe mwĩhoko ũtarĩ na maana, nĩ mwĩhoko ũrĩa na ithuĩ tũgũkorwo nĩtũgũcangĩra. Onake Baba Mũtheru Pope Leo arĩ ona ndũmĩrĩri ya mwĩhoko na kũria kũgĩa thayũ mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ o hamwe na thĩ yothe. Perché genera relazioni. Brothers and sisters, this is the true strength that brings peace to humanity because it fosters respectful relationships at every level among individuals, families, social groups, and nations. It does not seek private interests, but the common good. Handing in Norway, Fem Jeta Theory wa Bogo. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Na rĩu tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa mĩĩrĩ na gatagatĩ-inĩ ka mĩĩrĩ 10 ya andũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Kariandu Sigirigiri thĩinĩ wa barabara ya Naikuru gũthiĩ Naivasha ndĩrĩ ĩratambũrwo nĩ andũ ao, na bamĩrĩ iria ithiĩte na mbere na gwĩkinya nyũmba-inĩ ya kũiga akuũ ya thibitarĩ wa Girigiri ĩgĩthingata matereba hamwe na ahũthĩri angĩ a mabarabara gũkorwo marĩ na ũigĩrĩrĩki magĩtwarithia ngari. Na maya maroka rĩrĩ rũhonge rwa gũthingatithia ũgitĩri na ũmenyereri barabara-inĩ NTSA rũrĩkĩtie kwambĩka ũthuthuria wĩgiĩ mũtino ũcio na ũrĩa wakuruhanirie matatũ ĩrĩa yagũthire Turera kuma na thutha. Mwandĩki witũ wa Ngige wa Nyamũ harĩ na ũhoro makĩria. Mĩhang'o ya gũtambũra mĩĩrĩ ya andũ 11 arĩa makuire mũtino-inĩ wa Jumaa ũtukũ mwena wa Girigiri nĩ ĩthiĩte na mbere, bamĩrĩ igĩkinya mocarĩ-inĩ wa thibitarĩ wa Girigiri gũtambũra mĩĩrĩ ya endwa ao. Riboti ĩrĩa yandĩkithĩtio nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Girigiri ĩkĩonania kwĩna mĩĩrĩ ĩna ĩtarĩ iratambũrwo nĩ ene. Naitwa Elizabeth Ndu, toka Mwingi. Tunatoka Mwingi, tunatoa mwili hapa Gilgil tupeleke mochari Mwingi. Imekuwa stressful, tedious na heartbreaking. Tukatoka Mwingi tukaja mpaka hapa Gilgil confirm whether the story was true and we found it was true. Sasa ningetaka kuonya mandereva in case of any breakdown ya ngari wa try to indicate, kwa sababu wakati mwingine zile stationary ngari watu hawajui ya kwamba kama zimesimama. Kwa majina ni Evans Musunzo, mimi ni brother yake the deceased. The news haziko hapo hata sijui. So tunaweza sema about the road to encourage the government to expand the road ikwe dukari. Mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na borithi matinda magĩtabania mũngũrũrio barabara-inĩ nene ya Girigiri gũthiĩ Naikuru na kũmũrĩka ngari ũndũ ũmwe na matereba arĩa matakinyanĩirie ikĩro. Ngari itanyihĩire 18 igĩikio ngono na gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Girigiri. Mimi kufika Gilgil saa 4 tukashikwa kwa sababu ya kushikwa ya kwamba gari haina kuna vitu ambazo imekosa hapo. Sasa mkono wa sheria ukachukua hiyo gari ikashikwa. Sasa tuko police station na gari nyingine ilikuwa imetufuata pia ikapata ajali. Matereba a ngari iria cikĩtio ngono marekereirio na cash bail magĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango kerĩ ga kiumia tũrorete. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anĩ Ngige wa Nyamũ. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ Anĩ Ngige wa Nyamũ nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1 na ngũhũndũka na mohoro mangĩ na njĩra ithiranĩte ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. nĩ thaa 1:19 Senator Kamau Murango uma na ndagĩka 4 nĩo ũgũtaragĩria horo wĩgiĩ kĩrĩa to nginya ũkorwo wĩ thirikari-inĩ nĩgetha atĩ ũhote gũkorwo ũkĩheo maendeleo. Mũndũ wĩtagwo Raila na atũraga mũng'ethanĩro na akona maendeleo. Nĩwe kũrĩka ndagĩka cia kuinya. Na nyambe ngwete Jeff tondu maundu ano uye tugakigweta tondu ona nimegukigwetetwo ni undu wa nyumba irira gyakwo na nijo na kinyaga ni irako kyanyaga yes na nginya kiruga ni irako Jeff kuru andu meta kuru andu thirikari no tari ataririo Wanjiku na no ye korwo yeteriria agataririo muno Wanjiku uri uraruta wira no uri utinagia musara ni gwatwigite ni kuria kwa nyumba no nyumba ici gwatwigite irako migundi-ini ya muingi tondu broti irako ni cia muingi na migunda ya muingi yes no nyumba icio ikarebo contractor thutha wa nyumba kwendio no andu ara matinagio mbiari ndeciragia mbeca cia kiriba nyumba ri na magini gucokerio mbeca cia nyumba ciendio tondu guti kundu mbeca cia mundu rira tinira kurigico koguo ona muruti wa wira ura korwo kiruta wira ni arakorwo akidengena ni maundu ura marakorwo mathi na agagutaririo wega Jeff ungithi kuna thoko irako gwitu kundu gwito Musagara Kagio kuna era ko kundu gwito Kimbembe na kuna kio ona mwena wa Embu ni gukuri gyakwo na Jeff kurona maundu magini gukorwo magikwo tori thoko yakwo ya Ngoroba indo gutwaraga kuri iguru ni gukorwo kuna problem tari ndungijira mundu ari endagia sukuma 4th floor na kuna ungi urendia sukuma gukuthi mundu su ndari iguru tigananga mugire mari bangaga mirigo kuringana na Ngoroba uri eri endagio no na gutario gutanjira susu mukuru uri ungigura gitunguru ndi kugura Ngoroba ya gatatu na gutina lift na kokoro na lift ni iguru kuone ni goro kuna servicing parking thoko imuitire na ndukariganiro ESP markets ira kona bistrati tinyo cia housing levy ugu ni kuga mbeca iria tukametwo mbia nyingi u onitira thio the housing irathi gwaka thoko na ndira problem na ndu gwakiro thoko no tathi ukabitugura Kimbembe bone kora thoko yake itwo unjire thoko yo ni mao mari guraga na kuu tugucokia thoko barabara ni undu nginya ona matiraka guti convenience ya thoko kuri irako mwena wa Mwea Jeff ri housing icio korwo atawire moritio ri ciare ikorwo injega muno tondu Mwea kana Kirinyaga ko kuona icagi korwo ithiete icagi korwo ni villages tari ukathi utagicagi gya kathigiri gugakwo Ngoroba andu acio makaruta icagi-ini tondu na taitu gutikoragwo ri kana gicagi gya Tebereri kana ikathiga ko gicagi-ini ta kia wa Mumuri ungikora nyumba ici na bata muno no riu nyumba ici kuria ciakitwo ri tari ciakitwo Kianyaga migundi-ini arimi kundu andu makovire roni makithi magiaka nyumba cio na mortgages ugakora ni kwirako na cikika convenience undu we wate Jeff ngube example na mwarimu na muborithi ni ati ni housing levy tondu Senator Veronica ni uga uthi register na akiona akendikaraga kuo na ndina ubango akuthi nyumba icio isirago cia affordable housing no gone gukiwa gitumi no ta njira ya muborithi atuika ne kuguranya tariu barako baretwo atia bare akabati Murang'a kwa ma Veronica muthigari agore bau na mwarimu uri athomithia primary school ira bau na gukindu gitagwo delocalization mwarimu ucio acoke athamio bau agatwaro Machakos na ni agurire nyumba eno yaba iguteithia mwarimu ucio nake na ni aratinio muborithi uyu ekabati ni andikithia mboma yangu ni ende nyumba ona ni amigura oguo rakiuga acoka athamio atwaro Kisumu nyumba yake amikomage Kisumu kuguri Jeff maundu na affordable housing ni maundu magone gutaririo wega na andu matige kubeneka muno kana kubenio muno nduge ithuĩ tukoragwo tukiaria maundu amwe ni twona kuona thina Jeff tariu ndungicokia mwana akuite kugurira ciana cioragwo tariu andu maria ri na tikuate ko mundu athurukana kibingo kwa rina mugomo tondu ni twakarago senate oyo no kubata twakorwo tukiaria tondu mwana ukuraga mwana no ngia kabara baro na affordable housing ndangimikara togu ni muni tukorwo tukiaria barwathi riria kwa capitation ukigegua atenginya kuona andu maranyitwo na nikabogu marakibutiro ati kuona andu marari na nuthu bilioni nyumba na guti capitation andu no marakwo thibitari neho ni indaro eno imwete igiri kugu Jeff ni kuga itangira ukuburudine niguo ratuma andu makorwo makiona thina ugacoka mbia cia nyiva igakobwo tukariba nigio ciatiga tugatunywo ati ni president ndagakobe ndego gituraga Senator nigetha tuthie turore horo wigi unity horo wa nyumba ndiramenya ni atia no guici ni ukwenda gutamburukio wega hihi andu aria marataruni ni ndinagio mbeca icio cia housing
na kure ungiutinagio mwisho akenya ni makagunikana nyumba ici kana ikagunikana andu amwe akenya ni mekugunika na ni makagunika na ni magunikite ni iria cirikite na ni ngiuga tariu angikoni uratinio na ni uramenya ni urariha housing levy yes na ukorwo we no kuhurana urahurana no horo wa nyumba na ni urariha yes we ni urehenia tondu ria wagirire gwika wingi kwa advice ndi wakiri oso yes ingikuhe ushauri uthie boma yangu nigetha mbeca ici urariha ri ugie na resort ya investment yaku witie nyumba tondu nyumba eno ri ina raithi kuri uri ungigura nyumba in the market na mbeca irio kuri hari mbeca icio ndungiona nyumba teo in the market maybe yes isi affordable cireto affordable tondu ni irahota ni ukuhota kubashirira mangotore maku na ciringi ciaku uhote kugura nyumba iyo yes koguo ni ingi advice mundu wothe urariha na ni arafatara nyumba agure nyumba iyo murango ni join no ajuria atiriri ni ndiraikara nyumba ya affordable nyumba iyo ndirari ya mundu tani hihi na ta murango yes ithi no turanie ciuria icio ingi cia our social responsibility ya gukorwo ni twaruta levy ya teithiriria muingi tondu ona ithu mbeca iria turaheo ri iria turarihwo nacio ri ndurakemenya turarihwo na igoti ria muingi koguo hatiri thino na gukorwo ati no support project iyo na project iyo ya teithia mundu yes ni ona itahetwo uhoro wa kuheo mbeca ni mundu ri ndirateithia coco wiki harugo gwaka nyumba tondu ni arauragirwo toro wa miaka 85 nyumba ndirako ni thirikari acha ni ndirekira effort gahoya Jeff gahoya Kamau gahoya Otieno ngamwira tandeithiriria turikirie coco kanyumba gaka tondu ni ndirona ni arafatara na ndingihota gwakira andu aingi tondu ndikiri na kindu kinene na ndiri na fund no kari ingihota Jeff ri tondu ndeithiririe oria ndeithagiriria mucii gwitu kana gateithiriria neighbor no ingiuga atiriri Jeff tucenjie meciria maitu uhoro wa development yes ni ukumenya gucenjia bururi ta Kenya bururi ta Kenya no ucenjirio ni policy na umuthi ndauma kanitha kuri andu tukwaragia nago uhoro wa kuria tumite na kuria tuthiite tutungiaga kumenya kuria tumite Jeff no twake kuremwo ona no turemwo ni kuria turathie tondu kuria ungirora Kenya kuria yumite ri tukwaragia uhoro wa uria tene twathiaga thukuru tuteiratu no uria across the board gutiri mundu wakoragwa ahana te mwegega kuri uria ungi tumi twakoragwo almost andu othe ni maiganaine no tukugaga atiriri kindu kiria kingihota gucenjia community ciothe ona bururi ni policy policy mwe igekirwo Jeff ti hindi thirikari yambia gwaka manyumba reke guteithie ni kuremwo maralemetwo go skill citwike ni kuremwo maralemetwo go skill citwike nyingi tondu ni urwaigwa NHC National Housing Corporation ono githina guku Nyayo kuri estate citagwo Nyayo ciakitwo ni thirikari na estate icio ciakagwo ni NHC ona magaka kinya manyumba ma ofici makenderia andu bei ya raithi kuri uria market iraka koguo ritinde ya mbere nyumba gwakwo ni thirikari Kenya na nituonete na mbere iria yetagwo Muthufari ni yakagira andu manyumba ona twagirire kuhoya atiriri kaikinya county matangihota gwaka nyumba tondu ici cirako ni thirikari ri ona twaheo 10,000 affordable housing units Murang'a citingeiganira ngiri komitiingeiganira andu aria othe marabatara manyumba na ungithie mabururi mangi maingi tari ungithie kundu ta UK United Kingdom kuria kwa Ngeretha ugukora ni mari housing cia social housing social housing maheagwo nyumba nyumba urariha tubesha tugacirire yani cost yayo ndiri iguru ndathire Namibia hindi imwe tene tanaingira siasa-ini tuthiete mucamanio kuu ndakorire Namibia makire andu ao tunyumba yani thirikari igakira andu ao nyumba ugakora ndurakora slum urakora nyumba ci modest cina kioro cina mai nyumba handu mwana angiikara kundu ona family ikarite hau ina thayo kidogo wathie mabururi maingi ni uthiaga ugacamania nyumba ciakitwo ni mabururi macio ugathie kinya mabururi utara expect gukora manyumba ugakora ni marako kugo reke tucenjie riri thinking itu tondu migunda ni iranyiha na yanyiha ri no nginya turori atiriri haria tuthiete kabereri
kiugo kia housing li tondo article 43 ya constitution nira tia thirikari ikorwo ikirore maundu ma social na economic ri katutangithie gakinya kamwe tugage ni twahe andu maiganona manyumba na andu acio ni mahota kugia na kindu affordable undu magiikara mari na decent living. Yes. Iyo niyo projection. Na igorora kaundu kangi Jeff. Tari ungirora kuria Murang'a. Ungirora irrigation kuria kuroretwo horo wa food security na agriculture. Na nguririkania ni ndehete biru bunge. Ya minimum guaranteed return. Ikirora horo wa agriculture. Ikirora murimi arima kinduri. Dakagage bei ya dakaga kurikava bei ya irio iria ararima na indo iria ararima nigetha tari maembe tamare marateirwo Murang'a magethetwo nigetha county yuke gure tungikorwo na sheria eno etwike mundu ta Murang'a mivuti etwike ne yetikirika na gupu ni akamitikirika tondu niwe wa girigaca muno etikirwo ni maseneta maya magi tungikora murimi ucio urarimite kilo 200 ma maembe Murang'a matingithuka na mangithuka county ni kuingirira horo ucio ikihuthira fadi ira menayo kuma thirikari nene kana iria hihi mahetwo kuma nanja makariha murimi cost iria arahuthirite akirima irio icio nigetha murimi agakoragwo no ahote go predict ati ona ngihoya mbeca Equity ahoe 50,000 cio rimi mbeca icio ni akahota gucokia tondu thirikari ni yugite ni turarora urimi na wakinya condition ici ni tukuhota gugucokeria mbeca icio iria waga in the market koguo ungendia kindu kilo shilingi 30 uhie shilingi 20 thirikari ya county ikuongerera icio 20 ti kurihe 50 tondu ni rakionire 30 kuria thoko no 20 iria irorire ri ikahota gukuhe ki ni ta subsidy oteno ya girigasha yani ri koguo ni turarora horo wa murimi no horo wa maundu maria mangiteithia maendeleo ungirora niguo ndirakwira Murang'a kuri na Kaihe irrigation project ikuite irahota guteithia ekatagiri na 600 teithiririo horo wa irrigation ya food security kuri na Jigi irrigation scheme kagema Loa Murang'a ina irrigation scheme Makoyo inayo Kabiti kama Huha ona Kakuzi project icio ciothe ciekuo waroro horo wa mafarafara iduki horo wa Keno Marua highway na kuri Murang'a Kiria-ini road upgrade ira hanika kuma Kagema kinya Kanyanya-ini kwina farerako Kadara kinya Keno kwina farafara Makoyo Sagana kwina farafara na farafara nyingi ona Kariti Kagumo-ini Maju road ona yeri on track stadium warora mubinira higurirwo ni irakwo General Kago stadium ona ni ku upgrade turali Maragwa turathi construction ya Gakoigo International Stadium ya andu 10,000 Kadara kwina sports complex yegwekwo kinya tugie na kindu kungithomitheria andu maundu ma sport wa ungirora maundu macio mothe Jeffrey twagiriire gukorwo tukiencourage thirikari irehe project icio kana twagiriire gukorwo tukiuga gutiri undu ireka nigetha tugage riu Nyanza nuko kurarutwo wira reke tukiuga tukiaria wa mwega wa mwega walio tawake tawamuru na haria hekwo wega akagura hekwo wega tukauga ni hekwo wega na haria hekirwo kingotore tukauga ni tuona kingotore kiriko na ni twetia kingotore kingi nigetha tuhote kugashiria wira uria urarutwo ni thirikari. Senator Murango twarikia topic ino turenda kuingira horo wigi unit kure kwanyu ni kwari na mathiko ma first senator wa Kirinyaga county wetagwo Daniel Nasokia reu gatere twacoka thina mbere okay ndona wandika maundu macio mothe ma undu wa mbere ningenaga muno kwanja uri miungi gwetwo tondu ndoikagwa ni wigite story ndarithitie kuero na ngarithia ngoro engate koguo ni ngoro passionate muno na urimi Jeff undu wa mbere no igua Senator Veronica na no igua ena details ya irrigation scheme na nikio igagua rimwe tugatiga Veronica agoragirire be president yagiuka ni ithu tukuga maundu ara marabitana Senator Veronica ai korwo ndui the registration committee both in the house nimeriga kubitukia regulations ya water resource authority makiongerera nginya ma irrigation niguo turama challenge gotine ndengiuga wari na wigirikio no mwe ni undu ni ukoragwo ikiria itagwo statutory instrument act ni kona rakuna
na rimwe machairman ma kamiti ici mingi igiri thiini wa bunge ni macemanagia na waziri mari ora mekwaria makabeto kindu itacoka gucokio thiini wa senate undu uria wa kumakania icio irrigation project wa thoma Senator Veronica umenye regulation icio ciro atu na gwigo tini tungibotwo ni kuga ma irrigation mekongerio from 50 cents to 2 shillings and 50 cents fa cubic meter mayara mari bago ng'ombe ni marire bagio mugwe kathi kilomita nginya cia bohaul na miradi no mwe nikito froka na mwekero ni county ni turi anime na nikyo jugaga rubonge taru anda WRA siju meta kwa waruma ni magiro ikoro makithengirio na gabata wao tondu moka gukama kuria matatuireire yes bau bange jugia atiriri na ningo kuba details senator tukiuma aba niketha ukoro gikiona nyamo icio bau bange ni kindu ndingienda kwaria na mutai wa Kagwe tondu rimwe Jeff ni tukoro tugikiaria tondu ma minister ati kumagitwaragiria ri na ni magwitukiri mari rimwe no ko tukoro tukinegena no problem ri no tukoro ni ithu no ikoragwe na turona yo kuma mwena wa kirima minister worimi ni wakuma gwitu umuthi uyu ngirore inoro ri ni kuona arimi makandamia ni maranegena ni undu kandamira agoro ciringi kibao o arimi aria minister ongi waigiriki uria beto wage katiba wa kwandika tumarugu na rekeria ngandamithie ikubisa kwambiria ciringi kibao nginya magana 50 kugu ndingiuria atirire mutai witu ndugietha tondu ona kuria kiumite nyiri arimi mangandamia no marakithinika no tubingurire matu no ngia gutubingurira ndu andike marua turia mithike kite niketha ngandamizi bote kwendekia na niketha murimi atige kuthinika egukirira nginya rina kwanangika ti fertilizer bagwo tinda wabago cia makandamia no arima akero no nginya enderie itonga na kiagatigwa kithinaga njari oboro wa coffee bill na Veronica senator bill yaku ya kira ya garanti militansi yoka jemara ni support na ngwire nginya coffee bill ndekire kiruga ta trade insurance na yori ndame bithanirie bau na ni rasainirwo niketha murimi wa kabwa akabagiro deficit ya production na kiriendia ori riu wengi ukiona ya ikabe mimere no wengi othe kuikoro gukwega muno tondu na murimi wa macani no aragieka Jeff twathie boro wa mucere ni ngwirire njetarire president abute aria mothe mena manga setire na makireta mucere utagirire niketha arimi mamoya mamatigite makirira umuthie mucere utina muguri na korwo tu guthirikari akorwo biu ni endete andu makirija na andu makenyari ikigura mucere kundu gwetagwo rwa kunja tana kundu kugwetwo kano ona wa moya ni magure na murimi ni ukorwo athirigirwo ni gitangiko ke makabuthira mucere ucio ta strategic reserve uria mekaga mbembe niketha thina ucio ututhengere na aria marareta mucere tondu ni twathire igoti-ini tugicinda cira in fact na makero mari benginya njuti ona omanyito ogwa ndo maguta marekirwo ni ruguti wanda na mugongo kabo wa mathire mutai witu itoparanya muthenya uria arokiri arekithia ngavana waitu tizi ku nginya rumire kuorite mimero tutamu na ndene committee ni arari mathire ithuĩ tutiguturo tugukiuma na ritho na kuona oke nake mutai wa Kagwe moke maribe mathire mandu aria mararima muno nguga gitaro gia Kenya ni undu ona nikyo president ya mube wirari amubiri akemenya wa kirima ndirigiro muthenya ungi akira wanda yetirie na mbadi ngune kumera kunyira andu manyu kindu koguo ni thuna teirumio nawe mutai Kagwe nawe wecirie ona we muturi betu mathire aya na muteithirio boro wa makandamia koguo ndio president akira mundu egwitwo bandai ngirekereria Jeff kuna thina tukurire meitho thina wa macani ni ukigwa andu makiuga umuthi thina wa macani ni Iran mbere ya mbara yukite Iran aria maguraga macani maingi muno Iran mambire kuiyo ni itang'ang'a iguku bururi-ini uyu vice president yakirirwo nacio ni gucianura ikia ikimakoni iki macani matekurite njega thoko yo tukirusi niwe ni twarucire ya Sudan ndu wakubana ni kubaito passport iyo tutire ni ura guikarite Egypt ni ura guikarite Pakistan ndakwira ndengiro na maranege na makiuga ni turaria na ndugo ndi guku inoro maga kurora ure megwika na macani ndirari kimunye gwituira macani maraku thutha wa thikũ ici igire ni meyuru Mombatha ni meyuru nginya factory arimi mokite gutara athara na ndengire thirikari ambirie kwibanga gukaba athara ya murimi wa macani ni undu mabite temake gutiki ndu ataribaga na ngirikiria mundu gwito Jeffrey ni undu wa kwirwo ati mundu ati athie kire cigamba ati thirikari ni ketha yake barabarari ni ucio tuwira wakwa ni wira ndonire ngithurwo ri ise ni tandagiro ni kuthondeka watho ni thondekete coffee bill
kuna party nini ya oversight tondo primary oversight iko na MCA ya kitu ni secondary na wakatatu ni presentation ni maundu mothe mawanji kuni ngoreto ngiaria na wanji kwa Kirinyaga kana ni oyo uguo na njoke njugi atiriri wirosu guo to ne ndutite Jeffrey igu ucio ngi utigarite ri gwitwo na MP mothe ana makoro mwana president eto ni momento kia budget mangiuga barabara ni iraga niki ni undu murango ndarakina rwimbo rwa kiria utige tumio na kimwe kugu president yakaroni arwa kuruta wira uria wagirwo ni kumurutari guti mundu amugiragia uti history president yari kirima thiga Kirinyaga acha ona musebanyo president yake thitu tutithiaga ona tutetagwo na kugu tutithiaga ni tutigukira acia ti ubiki ate mundu wateni ukuthi ni ukungitikiraci koguo kana tondu ari wira wake ni ya wirute ithu tutiko tuna thina ati mubingagiriria Jeff Senator ugucokia umana kiuria ugucokagia hau ugucokagiria Senator tondu ekuritie kiu kia afana kinaki ndagika igire ndugicoki nigetha twari horo wa unity ya Mount Kenya tondu ukire na president Jokia ne ugire horo wa afa amendment na gwicire kugaga ati ni ndirito ndirire second reading ne korutwa ya rutirwo thutha second reading uri igiuga atirire murango nawe ri tondu turi okuria bunge nawe ri ni njikaraga SBC na ni wauga wera Kenyans ati ni njikaraga SBC committee area ifangaga order paper ungikorwo na challenge na kindu ki order paper ri ona we njitaga hau rakinyo no hau ukanjira ndina na kina ungiaga kwiyaria ndauga utangithi kwi ndagitari kumenya ni ureka atia ni uraumia riu koguo tugicoka wiki ino ingi nigetha umenye vero ni actor urehe kiria urauga ni kirahingwo thie ndigicokie ikirunge to DSBC koguo rimwe ndukarehage radio-ini ukamboka njuria kiare bari gugoka radio-ini nigetha tukatiga gwika riri ni niki ndirakwira guo murango tondu we turutanite kunene UDA no horo wa mufango wa wira nigetha tuteithie andu aitu na nikio ingi agree nawe ukira CS witu wa Girigasha mundu okire waheo wira ona kuria umite no nginya uririkane wira wa andu acio magutumite bunge tondu ona wina kirathimo gia guciarirwo kuu no nginya unyitirire wira wa andu acio tondu na koduri CS na tugwite uteithie handu ito uingire no uteithie kugu tutiagirire gukorwo tugithinika muno CS yaumite gwitu wa Girigasha ni oke athikiririe mathina mandu na ndagaikare office aikare na andu nigetha by the time ararikia tenya yake tukaugaga mutahini atuteithirie hana na hana na hana koguo ingiuga ni okay na ndingiuga ati ndikuga ndagoke ni okay na thikiriria andu no horo wa tariu makadamia kana kindu kiria kirauma miena-ini itu ri ya county citu ri hatiri undu ungituma ithui tatongoria twage kunyitanira uhoro tocio na niguo ngugaga maundu ma maendeleo ni tunyitanagire waji kwaga teithika maya mangi ni tukararanagie horo wa siasa ngakwira ndiguthuranania na ndiguthuranania no wandehero horo wa makadamia ri no nginya menye uhoro cio ra affect kinya maituria wikicagi uka affect mundu ria neighbor wakwa kuria uka affect mundu wi Kirinyaga na rucio mundu cio no we ukandeithia tondu twi njira emwe itutikire njira emwe macio ni njitikirite twagire tunyitane na haria hena igesha riu riagirire undu ungiona ingienda kuga ni atiriri Jeff ti ati ndirauga ati turutite maundu mothe makagira mothe ino ni work in progress tondu tariu ungirora horo kinya wa maundu maria mara tuthumbura ta bururi ono horo wa ungumania ri tithina woka ira kana woka waingira 2022 thirikari ya William Ruto ekiingira thino cio ni ukoretwo githumbura Kenyans for a long time no horo cio wa ungumania tukamenyaga wega ta Kenyans ugateithika riria ithuothe tugetikaniria onakorwo thirikari niyo ina institution tuthondeke institution citu cituike gashiru nigetha EACC yaneo wira ucio ikahota kuruta itegwitigira tuthondeke institution citu cia uchunguzi etagwa tena gikuyu uthuthuria tuthondeke institution icio cia uthuthuria tuthondeke police service nigetha nyamu na DCI na DPP na Attorney General's office nigetha uhoro uyu ukahutha na institution imwe ndigakue undu itarahota twetikaniria hena thina ri na tugetikaniria ithuothe ta Kenyans no nginya tuingirire maundu maya ri tukamenya hindio niguo tuguthondeka tondu riri ingikuria no urihaga bribe kuri muforithi wa traffic ri
ne thirikari irihaga kana niwe ni ndihaga niwe nani na mundu ungi ndirihaga by the way tondu niwe ndi muhonoki na ndienda maundu ma ungumania no reke hotete akenda kuhuruka no kibuikia kindi by the way no ndimugurire ona ndana magurira tucamanetio guo gutari kindu kingi ndiretio makanjira ringi madam ona tutirete raji ndigiaga kugurira o uria ingi kugurira no uria ungigurira raji no riri ndugamie ni undu wa speed ticket iyo ndietikiritie ati ni njagiriire kuriha ndiagiriire to ni mahitia ona kabandihe faini ya speed ticket no ndirori atiriri Jeff tari twarora andu aria makwirire mabarabarari na ni ndehete motion ya kuga accident should declare a national disaster motion niyo eri kuria bunge senate nigetha ithuthurio irorwo tuige trauma center Kinyama highway na turori uria tungicenjia maundu mamwe ma traffic kinya tuhote gutim accidents andu maigwa accident magetigira ngari yaku kunyitana na accident tondu andu aingi muno ni mojetio ni accident andu maroragwo ngari ngima magakua othe tari wirira hanikire nyiri 2 days ago kinya KPMD uyo gwitwo Captain William Ruto na ni pole sana aragire na accident njuru muno kinya mwana wake arakua muritu na ndaigua pole sana kuri andu aria marakwire nyiri kuri kinya ndote yo ya Captain Ruto I mean it's very sad Jeff na andu ario tuthiite kinya ni uradirikana accident iria cirahanikite Murang'a nyingi taki mafamily magathiraga hakuhi mothe twiyuria atiriri turemetwo kinya ni gwika road courtesy ati mundu akihituka ndungimuhe nafasi aingire barabara uguthio kionaga onoka overspeed nawe no twalithitie andu 18 ngari niyo ya matatu ukamitwarithia speed itari yonekana kali kukugura thi na speed iyo uroretie andu accident matangitigara kinya we mwenyewe ta driver ngauga tuthuthurio horo ucio nigetha ithuothe twitikanirie mahitia ni maitu ithuothe mundu akarora mahitia haria mari make nigetha tukarungana ndirakwira Jeff tunginyihia twitikire kurungana accident icio cinginyiha by 50% within 3 weeks Senator Murango ndanyita turari kuria Kirinyaga mathiko ma senator turandagika 14 nicio tukwarira horo wigi unity na hari kiuria jikaraga ngiuragia Rigathi wa Gachagua agikorwo mwena umwe na deputy president ogwetwo Kithure Kindiki na Uhuru nao makoro mwena othe Senator Murango mena Senator Veronica makoro mwena umwe othe agikuyu makoro mwena umwe othe taugire wene waturi atiriri kwina grupu cigana grupu igire no ru ni kwambiriria kunegena kuonekana ta kurageithanirio ngeithi gatagati ka Uhuru na mundu ogwetwo Rigathi wa Gachagua njiguire Faruku akiaria njiguite Aaron Cheruiyot akiaria njiguite abunge makiaria kai urumwe witu koragwo wina thina kana urumwe wa andu aria maragia ruthimi rukoragwo wina thina ondu wa mbere nyambe njuge Jeff tone ndakirwo aba no ndirikani tondu security no issue tondu no akiuga bara no akiuga nginya andu marakwira barabara nima takora gwito ko mwiri tweta oragiro wa JSS mwarimu atakombete wa njiro uria wathira thimu yake nginya umuthi no aragia nayo no anyitwo na mwiri tu ni oragiro na akithikwo no wega andu aria marugamarira security ri moyo wigiriki wagereire na bau bangi bafa mundu agwito Veronica no uria speaker no akorwo chairman wa kamite yokoragwo na ngiona to ninjoire na njanji de gwetha wakiri ndingi agikwirite no riu ni ndagikwira tondu ndirakiona njanji ndira ndwarithia wega mundu gwito Jeff ungirora na ndio twagero ni kuthoma tondu mundu agwitwo Uhuru Kenyatta na mundu wetwo Rigathi wa Gachagua makoma bana ndege ici ya mbara mabe tukanire wigiguo mururumo mathire Uhuru gire kaundu kamwe musirudie makosa ona ndugire ni makosa ariku no ngweciria na mabite ni maru mararia tonda gwetire ni ariku no kuna maundu ari matumaga tukote kwenda katuiguane ni uthomete ukona projection ya kura citone milioni 7 nona andu makambiria kuingiria mbepo koguo mundu agwito Uhuru atikire ta mundu atena right na gutigua matearagia gwituika ni ari agikuyu mathiko-ini Kirinyaga President Ruto ri arĩtige kari mathiko-ini mang'eno emurua digiri na niwe sitting president gutiari na thina na gutiwe wanegenire na ni waririe kwanjaririe paragrafu nyingi muno ukona atiriri ithuwe andu makiri mari ni turi meno na coka twimene
no ngirora wa kwa nduri rigo Veronica kithi mwena ucio ni mugi ni oe mwena ucio ri uguo gutena problem wona matego tema jemega to ne Uhuru wa Kenyatta ani yakwaria ni oe gutena mabetie kire tondu gutie bandu arumire president kana akiari oboro wa Ruto gugituika atiriri ati president rira mari taya mamo ini urigirwa arucherio ti akiuga ati Moi einukire agikira Kibaki akinuka agikira mundu aretwo Uhuru no tarakira ongirikana Jeff mundu re wagire Kibaki muno akiugaga kuma State House hathi half term ni president Ruto clip ungicirwa ni uguciona riu ngenda kuga atiriri andu akirima no ngiye tumenya atiriri kindu gitagwo nyumba na riki itiumagwo umugikuyu mundu tarugurura mundu egwito Veronica ri tikwe muritu ni mugi tondu gwiraga ni wakiri aria mathomete tene tikudiruga ni mukuru no ni athomete gatene ungiona mundu atugite wakirite muritu nikio ronde na thigwitie gite kithi ya women rep nikio ronde na thikiricho tondu ni oe nyumba na rikite kagatia itiumagwo icira gwitiumagwo itiumagwo ni gugira kiagirire kuguri ungikorwo umugikuyu na no nyende Veronica ungararie kaundu gaka senator mundu wa Murang'a akithi baroti-ini gutigithurania akina Veronica Maina na aria angi akaramuka undu wa mbere mundu wa Murang'a mugikuyu karinga acoki ikikura muico-ini mu Kenya ona US ni ukoro kuna blue and red states red states ni aria wonaga meta koma rednecks ara wonaga makoro racist no kuma senjirio ritoega na guti mundu na ngikorwo wega maruga acio tondu aruncherio tindoni ya kinegena muno ri na mutumia ungi arari na kiongo abana ari na wigira bana ata kiumba kia nyoni akinegena na gukwa kiruma na kamuno ri unit tota na ndiko mugweta ri na kurari na mangi ndonire magitwa kina makrapu akinegena ri ngwenda muthenya umwe matuiti mundu wa kirimo umwe andu mitwara mara support Ruto kina Vero mathima murugamie kwa muwe kura twitikie pogu ne getu tige kwimena ni turamenwo Uhuru ni tukwaria ndeto tuigucie minira ba na njugi atiriri uguma mwagire batana ni ngwaritie biuri gukorwo ati we ni mayora tabandu na batawagi kaburi ithuwe twendia mama embe tuna batana nakyo Uhuru ni witu na ndekurumyo na by the way turugire ni kwetu kuruta na nguo mwana konja ngundi ya kuringota mundu mugima ndirandikire nginya speaker witu ni ngukuonia ndiramuratika na siasa ni tukinya bandu turemo ne kumereria na ndire guike kiugo na no we munene wa kura senate tondu baudu bakinya ri o mundu ekunyita rini yake na twike atia tumiri tondu utenge twika Jeff ithu tutikaria ate kaundu na kamwe Uhuru ndangiaria ona tucokaniririe na ni muthuri wa gwitu no president Ruto no mathie na Gideon ni marie nginya mwire tigirangania gite no gutirario no ithu twatwikire tungiaria no gutwikaga gukabira nyonete ndu aria kerite ritari mwaka na meiteri iyo ndironi yakiuga ira atiriwe ucoko na kwari gicumari niketha tethere andu make bindu cia kiagere gicumari ithiete kuma riria theo mbiru nwari kana ciana citu ikiura kugarisa na kugane gukana list na gutio kirogiro mundu wa kwao no maure ciona kama ena thina na njuge andu itu ni mekubigari matige gwiciria ukabiro gwatanagio takithugu ono ngithie uikare na andu acio no urinuka kwanyu Veronica oyo Maina o senator akithigwite giti Murang'a ndaragia kithungu ni akio muno aragia kithweri athiaga kwaria ki Murang'a kamiri ni kuga ni mukabira ndukithi Veronica wathithina ki baranja tone kana ni gukiona kugureke twetire thio misitu na tutige kwendario guoya yeni ingiuga atiriri ndetweyo ni ndaigua hari irongoreire no ingenda kuga atiriri ni wa mbere ni cha yakwa ni heaga andu gitio na heaga andu gitio aria twi kampu imwe turaiguana kinya ona aria tutaiguanaga uhoro wa gisiasa ri bado ni no ndimaheaga gitio tondu njugaga Kenya no ekanyita raini riria tukamenya ati no twage kwitikaniria about an issue no to nginya ngurume kana ngucinure kana nguikie iyo igwe ati wetita mundu muiganiru tita wiganire kuheo umundu na kuheo gitio kia umundu koguo ni nyendete siasa cina heshima na siasa cina health tondu niturabatara siasa ici twina cio guku Kenya we help one another tuteithanie yani tutigage kuhurana siasa ngudi tandu kinya mataumite bururi umwe tari uje itanoka kwa riohoro wa former president Uhuru Kenyatta ugirora a Kenya mathie nja wa bururi uyu tamaka ni mendanaga ona matiriri kana kana ni mujaruo kana ni mugikuyu kana ni muikamba kana ni mugithi kana ni mukale
kana ni mu pokomo yes medanaga na monanaga ta brother na sister niguo neo direction ile atwagirire kuya na ni ndigikona thina yes no igwa umuthi tu studio ithikiririo ni andu aingi muno turaria ruga eriko Gikuyu na hatire na thina yaria Gikuyu as long as Gikuyu kiria ndiraria ri yes ona mungike interpret ri mutingengora na mahitia ma kuruma mundu kana gwita mundu kiugo gitagirire kana kuimira mundu gitio koguo ni President Uhuru Kenya former President Uhuru kwaria Gikuyu ri ni ndigituka offended tondu ona andu ona kundu kuingithiaga ni jiguaga atongoria kwanza agi siasa makiaria na ruga iria iranyitwo na ni mundu uria marariria tondu reason ira gitumaga mundu arie na ruga iyo ri iyo ni ruga na ni culture, it's a language na ni language ya communication tari ngithi kuria ashusuri kweli no thie ndimaririe Githungu na ni njui Gikuyu mwana wakwa no akorwo na thina aguthia amaririe Githweri ona magie na thina muno kunyita uri arauga tondu na ithu ni twacereirwo kidogo kumafundithia Gikuyu ta gikiri turaria no ni mundu tani ri ingithi kwariria cucu Githungu kana Githweri ri no ngoro ni ndamuhitiria muno actually ungikorwo ni ta kuima andu acio gitio koguo ndimakaga ona tungithie na munene tuthie mwena wa Rift Valley twarie arie Githweri acenjie kidogo arie Gikale acenjie kidogo arie Githungu akoragwo ari sawa hihi mundu ria tungirora muno tuge ni agirire kugeria kwaga kwaria taruga ya loko muno ri ni tuge nda mundu ta CS ita minister tuge minister akiaria horo wa wira uria thirikari iraruta ri no agerie kwaria hihi ruga ire ranyitwo ni kila mundu no ona tariu tuge Alice Wahome agithiarie Gikuyu kidogo Murang'a kwao au hatire offense reke itutige kurora tu maundu tutariho ndiona uhoro munene no the no gikorwo aririri ingioka guku Senate jikarire giti gia speaker nyambiririe kwaria Gikuyu kiria gitari kaiguikana kana njitikirie mundu arie gutari na mtafsiri ona no warie ruga ya Gikamba tari no uke wi muira uraheana impeachment uraheana evidence na ndui Githweri na ndui Githungu hindio no witikirio kwaria ruga yaku no ni tugukuhe mutafuti agatwira uri urauga tondu ungigiuka warie Gicumariri na niyo na speaker na daranyito ria kurathire so ginya tuthe mundu gutuhe translation no ginya kugureke tuge atiriri language ihuthagira context ya riri mushamanio uria winaguo mushamanio ni wao ni amarathikiriria tondu tari wingiko audience ni national ri joke nduga mejarie Gikuyu ri wathukia riu hawi dia thukia wathukia fi ate tuge tari twina memorial tari ko memorial ya Karaba yari haha All Saint ri andu othe ni mokire ri no nduga mejuge ona ndikumaka no wi haha ngwaria na ruga ya Gikuyu ri hindio no ni ndahingisha ndu niguo ona munene hindio ona former president agiruga hindio arie na ruga ya Gikuyu hindio no ahingisha andu no arie na Githungu na akorwo hihi he maitu wa mundu cio ukuite auge ni arenda kumuhera kaundu na sentence igiri ona angiciaria within context kumutafutira ri ndungicoka mwikirire mehia ni undu woguo twethage maundu manena nene very good tukirikia na ni ndire thina wa riri wa gutia kinya former president tondu ni mwana umite region itu na no twage ku agree politically uri areka kana to interpret constitution former president yagire gukorwa ndoka siasa kana ndagirire icio no to argue no ndire thina wa kumuhegitio kana kuhegitio mundu wothe mutongoria wothe wa namurwo ni mwathani akarehwo akaigwo iguru ritu Senator Murango cigo cia kucia kuhinga ni twarikia cigo cia kuhinga ngwenda kuga atiriri nja ngerikia kurira tuonaga president amberia kuingirira tariu ana kone rigiji na ngwenda tuthome kaundu ona kana tariu Uhuru ari ingiriro ungiriro andu ara maramuingirira ri ona te andu akiri maramuingirira acha ni afuasi kana supporter makuma Rift Valley kuria William Samoei Ruto mete no ndagikeno Uhuru ari ingiriro akiri mari andu meitu makirite ki matengiaria ni mwoni mabitino matengiaria na bau ni bo ona ngoro ngiaria tondu riri ningoragwo mundu mwakora gwetikitia atiriri wakorwo ni wathuka kama maundu ni moru ri ni moru ni njaragia kwandite kwenda kumenya
ni urona riu supporter make makuma Rift Valley athiriti make kindo ni makiaria hipio aro njiri kindo onete akiaria Joyce Korido ni onete akiaria makrapu kithe ndaretie Faruku kithe te mwariu Sude te mwariu ni urona andu acio mumite kwa rurire rumwe president umete na warora mundu uri warumo ri ni Uhuru wa Kenyatta umite mwena wa Kirima former president andu magwitu ri ingine matwikire bubu to ni marenda moneke mariega ndungi mona thiini tore wonaga makenegena taribu ngero wona makenegena muno kurani rigiji no gwakinya bato maramenya ati kwega ri magakira kundo ndu mwanya ndaga kuga mutongori ni agikorwo enoru ni agirwo kurwo enorume na karugama na barwama andu acio bangikinya mari ona ni kumangiteka makiria no riu wi ona mugunda mwega ri uteagaria na koguo ri ona kirima giki turona ria no ndingira aikari akirima mutongoria mothe urona aiko ni urona president Uhuru wa Kenyatta kiburo mundu mutongoria ta mutongoria wa kudangaria riria okarumwo na wito na bigonda karia reke njuge atiriri cia kuhinga hi kirima-ini ri reke twirute gwakaga atongoria aria Ngai matuhete tugakorwo ona tukiaririria horo wa atongoria aria twinao ti kuninana turaninana uiguana ucio arauga horo wa Rift Valley ri niki kingigiria ithue ona tutekuiguana gisiasa tukorwo tutiraiguanira maundu basic ni tondu ni oka auga atiriri mugunda wa Kirima wina ria hindio kana ni ndiragitoria kana andu aria memwena witu kwekwe ni mahitia ona riu language yo ti njega ni ngiuga atiriri andu aya tutiuhige atongoria tutiuhige tutiake atongoria aria mekurugamirira Kirima aria meguhota guturutira maendeleo from one point to the other tondu finally turiroraga ni thukuru cigana twinacio ni mathibitari mariku ni mabarabara mutongoria wothe ona korwo ni wa opposition yaingira agetagio indo icio na ithu tugatigaga kubomwana turabomwana niki oro cio ngithuka ri ithu turugamite ati former president no nginya heo gitio ugo niguo turugamite nawe ungiona kia ungiaruka mbere haha we murango na ngutigio Kirima mbere haha uko ni we urarima mirime no mihinye wakora ni vero urarima haha reke arime na hinye no tige kumuna moko kana maguru Thank you. Ona mwena wa atumia tungiuga atiriri na arume ni muguturehera haro nyingi munyihanyihie please tone down na tunyitane with unity kuma Kirima yathura mwaniriri yathura mwaniriri Senator mutanyiherie haro ithu atumia Veronica Maina kinya 2027 asante sana wathi kura Murang'a Geithani thank you for coming thank you for honoring the invite we don't take it for granted Senator Kamau Murango James we don't take you for granted thank you for coming thank you ni tondu na waku contribute ni twacokia ngatho Sunday ndi amenya ringi ni ukoragwo wi maundu muna Senator Veronica no ni muona mathaa macio mere Ngai amurathime muno na murore magukumia na mugene wiki njega amen asante happy Easter asante sana happy Easter thank you very much ucio ni Senator Veronica Maina na Senator James Kamau Murango kuma kuria Kirinyaga County thaigiri cia utuko mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe
nĩ kũiga tũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ mayo ruo na mĩnyamaro na mĩnoga nĩcio itũharagĩrĩria tũkaheo tumitaga Anthony Maina wa Githiji ruburu rwake rwega muno ruburu rwetagwo no ta hema na ni mitambo-ini no endete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM ori mucio wotugi no tana na gakwendithĩria thigũkũ njega ya Easter. Jesu nĩ mũriũku, Kristo nĩ mũriũku kũringana na ũrĩa ugaga, na nĩ wega tũgĩthiĩ gũkũngũĩra gũkua na kũriũka gwake, tugakiuga tugithie na mbere na gikeno kiu kia Easter muthenya uyu mwega wa Easter Sunday. Mitambo-ini no endete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM uyu ni mucio wotugi no tana oringi karibu sana guthombere imenyithia cia bata aro ndomwe na imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani jetagwo Mũgĩkũnjũ na ndarikia uririkana gatagati ga thaa 3 na thaa 4 tukoragwo na tabarĩra wendete muno itagwo Mũgambo wa Kristo iria tuthothagathagĩrwo ni Father Onesimus Kamau all the way kuma kwa mwana wa Dodori Parish Nyahururu Diocese koguo nake no tũrĩnyitana nake nigetha tuwe kiugo kia muthenya wa mũthĩ. Muthenya wa mũthĩ gatagati twathomerwo mohoro ma thaa 4 cia ũtukũ nĩ tũrĩingĩra tabarĩra-inĩ ya kũrĩ na heo mũthĩ twĩna Professor Paul Mwangi wa Kĩbico tũkorwo twĩnake o nginya ciehande thaa 6 cia ũtukũ koguo kwĩra karibu sana jetagwo Mũgĩkũnjũ na nĩ thaa 2 cia ũtukũ rĩu cihĩtũkĩtie ndagĩka 9 tu. Bishop Dr. Kamuri wa Moya na kanitha wa Talent Revival Churches International mara mwetera Women of Faith National Conference ani kumara mthi tariki 9 mweri wa kana mwaka uyu oginya kiumia tariki 12 mweri wa kana mwaka uyu iria gakorwo kanitha-ini wa Talent Revival Church Kikambala Kilifi Mombasa ni mugatungatwo ni Bishop Dr. Kamuri wa Moya, Rachel Gatia, Irene Okang, Pastor Solomon Waireri na Gay. Crusade gakorwo Bomani Center thaa 10 cia hwaini kinya thinacara na nuthu cia hwaini o muthenya. Mabata mothe Ngai ni agacemania namo, arwaru mahonio na tuhoe hinya mweru ukainyuothe tuthathaie Ngai nginya ni undu wa bururi witu. Hena mwana urite aretwo Abdulkadir Muhammad Ali. Abdulkadir Muhammad Ali ni orite no rire kuma mkora mwana wa Isiri section 3 Sunset area na nwa miaka 8 na ni mundu meciria make mesawa koguo ndarira thina wa meciria aragia Gĩthweri na Gĩcumari tu ni wora hiwa fiti thatu na ni mweru na ria mwisho matiandikite goiria kirite no ikaraga Isiri section 3 opposite Nomia Church. Please ikononete mwana uyu ugwitwo Abdulkadir Muhammad Ali kana ugicamania na Abdulkadir Muhammad Ali mwana wa miaka 8 na tafadhali hurana beno ya thimu 0723 364 134 kana hura ripoti borithi iria igukuhiriirie. Chairman wa Kiajao Housing Cooperative Society Limited etagwo Mr. Michael Jogona Joge na namenyithia ameba othe mucemanio wa mwaka niguo AGM uria ugakorwo nyumba-ini yao njira ya gutonya kiganda gia Kaso kurigania na kanitha wa Calvary Children na muthenya wa Jumamothi tariki 14 mweri wa kana mwaka uyu na kwiyandikithia na 3 cia rucini na jeda ya mbere ni mahoya
wegene guthoma kwa minutes, report ya management, report ya supervisory committee, mathabu, budget, gucagura andu a mathabu niyo auditors, ni githurano na maria mangĩ mangĩoneka na gucokia ngatho. Matura maria marathurana ni Gatanga, Gatundu na Kiambu. Mundu ngienda kurugama arehe maratathi make ma githomo ni school certificate ofici-inĩ mbere ya muthenya wa mucemanio. Ni murorio mutikanatire tondu kuri maundu mabata makarĩrĩrio na mugathia na certificate ya tene ya yellow na kibande na mukaiga mathaa. Nocio niguo muthia wa imenyithia cia bata riu reke nguthomere imenyithia ciaria marikitie kuhurukio ni Mwathani na kuri inyuothe mutigitwo ni endo wanyu kuma kwa Inoro FM tukamwira Ngai witu athie na mbere na kurugama na inyui. Ngai witu athie na mbere na kuhoreria ngoro cianyu. Ni mukumenyithio ko kia Grace Wambui igakinya. Grace Wambui igakinya ni ahurukitio ni Mwathani na ahurukire kuri tariki 31 mweri wa gatatu mwaka uyu bũrũri-inĩ wa Republic of Ireland kuria araikaraga. Ni mwari wa Edward Gakinya na Nancy Gakinya amaki Estate Thika. Ni nyina wa Joe Mwangi na macianĩrwo na Robert Mwangi, Peters Wajiko, Margaret Nyambura, Caroline Wariara wa USA, Evelyn Njoki na Peter Mohede. Ni gwakorwo na harambee kwao muciĩ maki Estate Thika muthenya wa kana tariki 9 mweri wa kana mwaka thaa 1 ya hwaĩ-inĩ ni ũndũ wa gũteithĩrĩria mĩbango ya mathiko. Andũ nyũmba na arata nĩ maracemania kwa muciĩ Thika maki Estate muthenya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ na mwĩrĩ ũrĩ Ireland na mĩbango ĩyo ĩngĩ nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Grace Wambui igakinya Ngai witu akwe kiuruko gitathiraga uro mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia Ruben Wajihia Njoroge kana Fothi. Ruben Wajihia Njoroge kana Fothi ni ahurukitio ni Mwathani na no kuma Dallas, Texas, USA. Kiria kiahanĩkire kuri tariki 29 mweri ucio ũrathirire wa gatatu. Na kwao ni Gĩcagi-inĩ Village, Rosho Location, Kandara Sub-County, Murang'a County. Ni muthuri wa Ann Junice Katria Musyoka. Ni mũriũ wa Tigaire Amos Njoroge Ruben kana Fothi na Margaret Duta Njoroge. Ni mũrũ wa nyina na Finnehalls Kamau wa USA na Peter Jao na nĩ ithe wa Anthony Njoroge na Grace Duta a USA. Athoni yake ni family ya Masia ake na nie Athriva Machakos County. Andũ nyũmba na arata nĩ maracemania kwa muciĩ Gĩcagi-inĩ o muthenya kwambia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na gwakorwo na special prayers nĩ requiem yuma ya ũmũthĩ kwa muciĩ na mathiko magakorwo kwa Dallas, Texas, USA muthenya wa gatano tariki 10 mweri wa kana mwaka ũyũ. Ruben Wajihia Njoroge kana Fothi, Ngai witu akwe kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gĩkuũ gĩa Tom Thuo kana TT. Tom Thuo kana TT ni ahurukitio ni Mwathani na nĩ wariara Rinjĩrĩ Muru, Kiambu County, kiria kĩonekanire kuri tariki 29 mweri wa gatatu mwaka ũyũ. Ũyũ nĩ mwana wa Mũtigĩrĩ Ndung'u Thuo, Wadoniro Margaret Njeri na Lilian Wambui, maciarĩrwo na Lois Wajiko, Mũtigĩrĩ Edward Ihiga, Peter Mwethega, Helen Chania, Mũtigĩrĩ David Waiyaki, Susan Wajiko, Patrick Thuo, Mathenge Ndung'u, wa Mũyũ Ndung'u. Ni mũthuri wa Nyambura Thuo na nĩithe wa Ndung'u Thuo, Ng'ang'a Thuo na Higa Thuo na nĩguo kana mama wa ciana nyingĩ. Nyũmba na arata nĩ maracemania gwaka mũciĩ Riara Ridge o muthenya thaa 9 cia mĩaraho kũhoya na kũharĩria mathiko na mũrũkotwo Nazareth Hospital Mortuary muthenya wa gatatu tariki 8 mweri wa kana mwaka ũyũ waheana mathiko marũmĩrĩre gwaka mũciĩ Riara Ridge. Tom Thuo kana TT, Ngai witu akwe kiuruko gĩtathiraga uro mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia John Kinyanjui Muchero. John Kinyanjui Muchero ni ahurukitio ni Mwathani kana Waitara ni mũriũ wa Mũtigĩrĩ Simon Muchero na Margaret Njeri. Ni mũthuri wa Teresa Gonyo Kinyanjui wa Kĩganjo Health Center na nĩ ithe wa Rinet Njeri, Joan Nyambura, Remis Muchero na Lovelyn Wanjirũ. Aciarĩrwo na Mary Wanjirũ, Robert Mũirũrĩ, Irene Waithera, Kimanga, Daudi Wainaina, Peter Ndung'u, Nesse na Samuel Waweru. Ni mũriũ mũthoni wa Jane Nyambura Karano
wa Kamunyo na ni Maramue wa Moses Karano atigire Peter Kimani na Mire Wanjiru nikorasha munio kwa kamushie ikoma gatodo sautho muthenya thaa 10 cia hwaini kuhoyana kuhariria mathiko ruko ruto KU Thika Road muthenya wa kana tariki 9 mweri wa kana mwaka wa 2 cia rucine igogorana ya mitha rigakorwo kanitha-ini wa Kiganjo Catholic Church thaa 5 cia rucine uthahurukio kwa kamushie ikoma village. John Kinyanjui Mucharo wa Itara gewitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithio gikuo kia mwalimu Gideon Maina Morathi. Mwalimu Gideon Maina Morathi ni aurukitwo mwathani uria ore mwalimu muthowaini kirite gia Kaja na Kaigode Primary Schools Nyeri County. Ni muthuru wa Millicent Wanjiku Maina kana nyina wa Irogo na mwendoni ile Helen Wanjiru. Nitho wa John Irogo Maina Sub-Chief wa Teto Munuga-ini Village Nyeri County, Rachel Wachera Maina, Thomas Irogo Maina wa Wilds Hotel Nairobi, Peter Kefue Maina, Isaac Wadere Maina, Jane Wageshi Maina wa Coast General Hospital, Andrew Mwagi Maina, Anne Wagari Maina na Esther Nyawira Maina. Ni muru wa nyina na Agnes Kagore Macharia kana nyina wa Erithi wa Kairiga Korwa Murang'a County, Ernest Wakahio wa Gorika Nakuru, Edward Kifefe Maina wa Kamasharia Village Murang'a, Stephen Irogo Maina wa Kagesha wa Gachatha Othaya, Francis Ng'ang'a Maina wa Gai Bere na Tigairi Gerard Muturi Maina na Amos Gure Maina. Na muthoniwe wa Mutigairi Savana wa Dere Kefoi wa Muthowaine Kagwa Nyeri County na Peter Kefue wa Gatharara-ini Kamasharia Village Mathioya Murang'a County. Mwiruko to Span Host Mochari muthenya wa gatatu tariki 8 mweri wa kana mwaka wa 1 ya rucine igogorana ya mahoyana mathiko rumirira gwa kamushie Teto Munuga-ini hakuhi na Teto Girls Primary School kwa blia thenya cia rucine. Mwalimu Gideon Maina ni turakwendete huruka thayo. Nimukumenyithie ko kia James Gatia Wajoke. James Gatia Wajoke ni ahurukitwo ni mwathani na ahurukire kuri tariki 29 mweri wa gatatu mwaka uyu na ni mwana wa Tigairi Charles Wajuke na Jane Muyeria Wajuke na nyina munini ni Lois Waboi Wajuke ni ithe wa Edwin Wajuke na Eric Derito. Maciano na Mutigaire Dongo Wanjiro Muthoi, Mutigaire Margaret Gathoni, Mutigaire Esther Joki Kaguthina Wanjiko, muru wa ithe na Mureithi James Wajuke, Mutigaire Lucy Wanjiro na Mutigaire Susan Wanjiko, Muthoi Mwangi Kanyugo Joki na Waja ni mama guka na Shokoro Waige andikwa shamanio kwa Goru na Mairo Nyahururu kuhoyana kuhariria mathiko rukotwa Mathari Council Host Mochari tariki 3 mweri wa kana mwaka wa 2 cia rucine ni rucio thutha mathiko marumirira kwa ihururu Goru Nyeri County mwathani amweke uruko gitathiraga mama kwega kuraga James Gatia Wajoke. Nimukumenyithie ko kia Honorable Architect David Jogona Kiaraho. Honorable Architect David Jogona Kiaraho ni urukitwo mwathani urorare mubunge tamu ya gatatu wa Urkala constituency na kionekanire kuri tariki 29 mweri wa gatatu mwaka uyu. Ni muthuri wa Jacqueline Jerry Jogona na nithe wa Ian Kiaraho Jogona, Melissa Nyatuga Ndungu na Anthony Ng'ang'a Jogona. Ni muri wa Mutigiri Henry Kiaraho Kairo na Sara Nyatuga Kiaraho. Ni muru muthoni wa Mutigiri David Jogona na Jemima Jogona. Acianirwo na Dr. Daniel Kairo, Mutigiri Engineer Paul Gatabia, Joseph Mwaniki, Mutigiri John Makomi na Hana Wajiko. Mwana mwe wa Waboithi Gani, Mutigiri Edwin Jogona, Jude Jogona, Vanessa Jogona, Irene Kairo, Mary Gatabia, Margaret Mwaniki na Margaret Makomi. Nishishara wa Lilo Isiparo na JD Dongo. Neguka wa Shane Kiaraho, Amelia Kiaraho na Waridi Dongo. Neinlo wa Patrick na Lilian Siparo na Rose Dungia Musau. Aratana adwa nyoba ni mwana chamanio muthenya wakamushio runda kuhariria mathiko. Mwiruko Rutori Funeral Home muthenya wa gatatu tariki 8 mweri wa kana mwaka uyu utwaro Orkalal Stadium Nyandarua County kuria gwakorwo na mahoya ma muingi kwa blia thaa 5 cia rucine na gwakorwo na memorial service muthenya wa kana tariki 9 mweri wa kana mwaka uyu St Andrews PCA Church thaa 6 cia miaraho. Mwiruko Rutori Funeral Home muthenya wa gatano tariki 10 mweri wa kana mwaka uyu thaa 3 cia rucine igogorania mahoya ligakorwo gwa kamucie Tigoni Maraba thaa 5 cia rucine thutha Honorable Architect David Jogona Kiaraho ahurukio roko. Honorable Architect David Jogona Kiaraho gaya kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithie kugia Stephen Kaniaru wa Johi. Stephen Kaniaru wa Johi ni arukitwo mwathani na mwana wa Tigiri Cyrus wa Johi Kaniaru na Rebecca wa Gachi Kaniaru. Ni muthuri wa Elder Sophia Nyambura na ithe wa Cyrus, Carol, Cynthia na Naomi. Macienwo na Mutigiri John Gitahi
Naomi Wambui, Simon Kaguogo, Mary Muthoni, Robert Dongo, Mary Nyashoba, Isaia Mathega, Mutegere Priscilla Karogari na Peter Derito. Andu ni mwacamania gwake mihango SDA utawala Embakasi kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiroko twa Consola Tamathari Hospital Mochari muthenya wa Jumatatu ni rucio tariki 3 mweri wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucine igongona ya mathiko rigakorwo kia Bogo Village, Bellevue Sublocation, Muiga Division, Nyeri County. Iyi niwe yoheanaga na nowe yocokagira tugakwirwo huru kiohoro Stephen Kaniaru wa Njohi. Nimukumenyithia kugia Samuel Jogona Mugai. Samuel Jogona Mugai ni ahurukitio na mwathani na ni mwana wa Tigiri John Muchai na Monica Wajiko. Muthura Teresia Jerry Jogona, ithe wa Monica Wajiko Kang'etha wa USA. Simon Kuria Jogona, Mire Wajiko Jogona, Helen Nyaguthie Jogona, Benson Muiruri Jogona na James Muigai Jogona. Mashiro na Mire Jerry na Tigiri Kuria Mugai, Nega Mugai, Muigai na Helen Nyaguthie. Neguka wa aige andu ni mwacamania gwake Thogoto Bella Hill kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiroko twa PCA Gikuyu Hospital Mochari muthenya wa kana tariki 9 mweri wa kana mwaka wa 4 cia rucine. Mahoya magakorwo PCA Church of the Torch Kimuri na thutha mathiko marumirire kaburi ni cia PCA hakuhi na Alliance Girls. Samuel Jogona Mugai ngai akwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithia kia Geoffrey Jiri Munywa. Geoffrey Jiri Munywa ni ahurukitio na mwathani na ni mwana wa Mutigaire Daniel Ng'ang'a wa Ihubu na Rahabu Wajiko Ng'ang'a. Muthuri wa Jennifer Wajiko Munywa, ithe wa Shume na Yusuf Ahmed, Agnes na Muturi wa Ngai, Linet na Mutigaire Maina, Irene Waithira na Jimmy Kariuki, Duta na Ernest Mushina, Nshiro na Joe Okundo. Neguka wa Naim, Faisal, Zainabu, Wagai, Washera, Sami, Duta, Shiko, Ruth, Gitahi, Bianca, Jeremia, Tara, Andrew, Zo na Maya na tushukuru tuige. Asieno na Geige na ni mama wa Aige. Nikwacha manigo kwa Kamishi South Sea kumathi na sharashia Hawaii oginyigetha igire cio tuku. Mahoyana wa keri tariki mugwanja mweri wa kana mwaka uthenya cia miaraho kanitha-ini wa All Saints Cathedral Nairobi. Mathikono wa gatatu tariki 8 mweri wa kana mwaka uyu wa Kamishi Gikabura Thogoto thaa 5 cia rucine. Geoffrey Jiri Munywa ngai akwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithia kia Jane Muthoni Muchiri Hotie. Jane Muthoni Muchiri Hotie ni ahurukitio na mwathani na ni mwana wa Tigiri Joseph Kahoro na Veronica Wajiko wa itura ria Gichiche Shiga Location uthaya Nyeri. Mashino na Mobi Kabo, Mutigiri Simon Kanyi, Paul Jage, Mutigiri John Wagaru, Kamoyo Muchiri, Miri Joki Kahoro, Waheti Degwa wa Maunarok, na nale mware wa ithe na Gege. Mutumia wa Mutigiri Moses Muchiri Hotie, ani muiruwe wa Mutigiri Margaret Wothaya Muchiri na Veronica Muthoni Goge. Ni nyina wa Wajiko wa ithaka wa 91 Kieni, Mobi Muchiri, wa Moyo Dube, wa Gathogo Village, Atigiri Mwangi na Jabi, Atigiri Kahoro na Waboi, Dirago na Wajiko, Wagui Muchiri, Joki Muchiri, Kanyi Muchiri na Waboi, Kehuba na Nyabura na Jage na Gathoni. Enyina munyinyi wa Moyo Kife, Joki Muchiri, Kiabati Amua na Muthoni, Wagui Muchiri na Mutigire Gacoka Muchiri. Atika tucoco na tucukuru tuige ani mwita maituri ya keri. Family na aratane muracamania gwa Kamucie Gichiche Village Hawaii na Central Park Hotel Nairobi, Shikarume Road thainya cia rucine kuhoya na kuhariria mathiko. Mwiroko rutwo KU Referral Hospital Mochari Bypass muthenya wa gatatu tariki 8 mweri wa kana mwaka uyu thinacara na nuthu cia rucine igongona ya mathiko rigakorwo Chinga Community Grounds kurigania na Chinga Police Station na Munene Cairo Hall kwa bria thainya cia rucine utha mweri hurukio gwa Kamucie. Mwathani umunengere kihuruko gitathiraga Jane Muthoni Muchiri Hotie naguo theri wa hindi ciothe umutheragie arohuruka horo ni gutuike guo. Nimukumenyithia kugia Stanley Buthia Gituhi. Stanley Buthia Gituhi ni ahurukitio na mwathani na wa kuma Kianjaro Rwathia Kangema. Ni murio wa Tigaire Gituhi Kanywira na Waithira. Muthuri wa Mutigire Grace na Gira Buthia na ni ithe wa Mutigire Alice Waithira, Tavitha wa Geci, Stephen Kanywira, John Dongo, Eunice Wangari, Lydia Wanjiru, Agnes Wajiko, Gerard Mwaniki na Elizabeth Nyambura. Macianirwo na Tigaire Kanywira, Wangari na Githika. Muru wa ithe na Wanjiko, Wairago, Wanjiru, Waceke, Wanjeri na Wairimu. Muru Muthoni wa Taritha wa Geci Dongo, Maramu wa Wanjiru, Sila, Marira, Gichure na Wambui wa Germany. Ni atiga tuguka na tucukuru tuige. Ani kuracemania Rwathia Kianjaro na Black and White Hotel Nairobi thinacara cia Hawaii na karutwo Kangema Level 4 Hospital Mochari muthenya wa keri tariki 7 mweri wa kana mwaka wa 2 cia rucine ahurukio gwa Kamucie Kianjaro. Stanley Buthia Gituhi ngai witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga.
Ni mukumenyithie ko kia Hana Wanjiko Ndirango. Hana Wanjiko Ndirango ni ahurukichwo ni Mwathani no ni mwana wa Tegere Atha Nginyo na Esther Wahu. Ni mutumia wa Mutegere Joseph Ndirango Meige ni nyina wa Tabitha wa Bui Maweu, Esther Wahu Waweru, Harun Meige, Atha Nginyo, Sophia Jerry, Henry Jega, Grace Wanjiru Mureithi na Peter Githuku Njoroge. Ni nyaciara wa Matthew Maweu, Norman Waweru, Monica Duta, Aida Wanjiru, Lucy Gatha, Lucy Wabui na Boniface Mureithi. Aciarĩrwo na Mary Wacuka, Tabitha Kabura, Atigiri Godfrey Muigai, Grace Wanjiru na Penina Muthoni. Nyumba na arata ni maracemania gwaka muciĩ Aremi Elbagon na Meble 143 Brookview Felicitas Lane kurigania na Serengeti Meble. Weroko to Marsh Funeral Home Nakuru muthenya wa kerĩ tarĩki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ mithega korwo cukuru-inĩ wa Aremi Primary School mathiko magakorwo gwaka muciĩ Aremi Elbagon thenya cia rũcinĩ. Hana Wanjiko Ndirango Ngai witũ kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Family ya Mutegeire Moses Mugabio, family ya Mutegeire Moses Mugabio ni maramumenyithia gikuũ kia Ann Jerry Muga kiria kionekanire Jumatatu tariki 31 mweri wa gatatu mwaka ũyũ. Ũyũ mwana wa Atigaire Moses Mugabio na Jacinta Wanjiru Muga. Nyina mũnyinyi nĩ Lucy Wanjiru Muga, mwana wa nyina na Mukami Muga, Bio Muga, Bure Muga na Wangari Muga. Mwana wa ithe na Jerry Muga, Joan Jerry, Bio Edwin na Kirenga Muga. Ni nyina wa Cynthia Wanjiru Jerry. Family na arata ya muciĩ gwa ithe gaciĩ ni ũndũ wa kuhoya na kuharia mathiko. Mwĩroko twa SD Adventist Hospital Mochari wa kerĩ tariki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ ũthĩ igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwa muciĩ gaciĩ. Ann Jerry Muga Ngai witũ kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gĩkuũ kia Ann Watere Gathii. Ann Watere Gathii ni ahurukĩtwo nĩ Mwathani na Konekeno Village gĩkĩgie sublocation Chigothaya subcounty Nyeri County. Ũyũ nĩ mwana wa Joseph Gathii Mahugo na Phyllis Wanjiko Mugai. Maciarĩrwo na Irene Wangui, Caroline Wangari, Teresa Wanjeri na Stephen Mugai. Mwĩroko twa KU Mochari Thika Road muthenya wa kerĩ tariki 7 mweri wa kana mwaka ũthaya ya mwe ya rũcinĩ nĩ gũkona na mathiko nĩ kwa Keno Village gĩkĩgie sublocation Chigothaya subcounty Nyeri County. Ann Watere Gathii Ngai akwe kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gĩkuũ kia Albert Kariuki Theuri. Albert Kariuki Theuri ni ahurũkĩtwo nĩ Mwathani na ahurũkire tariki 25 mweri wa gatatu mwaka ũyũ na nĩ mũthuri wa Perez Maitha Kariuki. Mũriũ wa Tigiri Stanley Theuri na Agnes Wanjogu amarumanĩte Nyahururu. Mũthoni wa Tigiri Robert Nyaga na Esther Kori amanyata Embu County. Ithe wa Tony Theuri wa Nairobi, William Nyaga wa USA na Janet Wanjogu wa Dallas USA. Aciarĩrwo na Mutegire Boniface Karaja, Dickson Theuri, Stephen Mwangi, Florence Githire, Lawrence Mureithi, Benson Theuri na Winfred Wahu. Ni cousin wa Aige. Andũ nĩ maracemania gwaka mũciĩ Buruburu phase 5 na nĩ gwakona mahoya St Andrews Church Nairobi wa kerĩ tariki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ na 11 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩroko twa Montezuma Funeral Home Bagathi wĩ mũthenya wa gatano tariki 10 mweri wa kana mwaka ũyũ thinacara cia rũcinĩ mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wa Kamarumanete Nyahururu Laikipia County. Thoma Timotheo wa kerĩ 4 nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega ihenya rĩakwa nĩ rĩkinyĩtie mũthia ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Albert Kariuki Theuri Ngai witũ kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithia gĩkuũ kia Francis Ndongo Gaitho. Francis Ndongo Gaitho ni ahurũkĩtwo nĩ Mwathani na nĩ mũthuri wa Jane Wanjiko Ndongo na mwana wa Mutegire Michael Gaitho na Grace Jerry. Ararĩithe wa Monica Wambui, Michael Gaitho wa Chantech Electricals, Simon Karogo wa Lainisha Sacco, Grace Jerry na Prince Njoroge. Aciarĩrwo na Ann Wambui Mugai, Njoroge Gaitho, Awa Boy Goge Advocate Thika, James Muturi na Charity Jabi. Ndakwacemania gwaka mũciĩ Gathigiriri Village o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na Mwaganjo Comfort Hotel Grufani Town kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya kũharĩria mathiko. Mwĩroko twa Mwea Mission Hospital Mochari Karira Jumaine tariki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ na thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwaka Gathigiriri Village Mwea Kirinyaga County. Francis Ndongo Gaitho mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gĩkuũ gĩa Zipora Wangui Nderitu. Zipora Wangui Nderitu ni ahurũkĩtio nĩ Mwathani na ahurũkĩre kũrĩ tariki 31 mweri wa gatatu mwaka ũyũ ũthaya level 4 thutha wa ndwari ya ihinda. Ũyũ nĩ mwana wa Mutegire Mairo Gĩtonga na Mutegire wa mũciĩ Mairo. Ararĩ mũtumia wa Mutegire Nelson Nderitu na nyina wa Julius Theuri, Samuel Mairo, Mutegire John Thuku, Naftali Wambogo, Anne Wagaki, Joseph Maina na Mary wa mũciĩ na nĩ Joshua Rosemary Wangui, Lucia Wairimu, Ignatius Theuri, Nelson Theuri, Shiko, Nelson Thuku,
Martha Wangari, Zipora Wangui, Nelson Wambogo, Julius Wambogo, Victor, Teresa Mwihaki, Peter Mwangi, Irene Wangui, Nelson Maina, Trevor Kamau na Nelson Kamau. Maito wa Ethan Mairo, Rook Wepo, Jason Mwangi, Avin Zain Wambogo, Eden Ezmuirori, na Ninyashi Yarawe Margaret Jerry, Priscilla Waboi na John Duta. Mashino na Wambogo Mairo, Judha Mairo, Wajiro Mairo na Marigi Mairo. Family na anatani mwanashamonio kwa Kamushiga Tuge Village Kalema Odhaya kwa bali ya dhai 11 cia hwaini kuheana kuharia mathiko. Mwiroko tu Odhaya Moi Kibaki level 6 funeral home muthenya wa kana tariki 9 mweri wa kana mwaka uyu thaa 2 cia rucine na igogoroni ya mahoyana mathiko rero mirere Kalema Day School gia thenge na mathiko manomera kwa Kamushiga Tuge Village thute Kalema Odhaya Nyeri. Zipora Wangui Derito gia kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Hilda Wajiko Gururi. Hilda Wajiko Gururi wakamweja wero, Hilda Wajiko Gururi wakwameja wero sublocation Oljorok ni ahuruketio mwathani. Ani mwana wategere Kabo Jage na Wangari Kabo. Mutumia mutegere Moses Gururi Gashao. Ani nyina wa Jamima Wangari Gashao Gururi, Luce Wairimo, Robert Gathugu, Erastus Kife, Rose Nyaguthie, Nancy Jerry, Stephen Kagoda, Patricia Muthoni, ategere Godfrey Kirago na Florence Wambui. Aciarirwo na Nyambura wa Rũĩ, ategere Meshak, Shadrack, Gikonyo, Wairure na Wacera. Nyaciarawe wa Murugi Gashao, Luce Kirago, Beatrice Kife, Luce Kagoda, Keiro Mwai, ategere Mogo Gatiki na Catherine Gathugu. Nĩcũcũ na maitũ ria kere wa aingĩ na mwĩrĩ ũkarutwo Pope Benedict Funeral Home Nyahururu wa kerĩ tarĩki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩra gwaka mũgũnda-inĩ kwa Meja Oljorok, Nyandarua County. Hilda Wajiko Gururi ngewitwo kwa kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Lucia Wanjiru Njuguna. Lucia Wanjiru Njuguna ni ahurukitio mwathani na ona mutumia Samuel Njuguna Ng'ang'a chairman na aciari ake nio mutegeire Joseph Gitau na mwendonire Ruth Mwihaki. Nyina wa mwendonire Ruth Wambui wa Ithaka, Pastor Simon Ng'ang'a, mwendonire Alice Mwihaki Kagunya, mutegeire Pastor Joseph Gitau, Susan Nyambura Mwangi, Annie Jerry Maina, Margaret Waja Kariuki na Eunice Wairimo Mwaura. Mashinero na mutegeire Joseph Ng'ang'a Gitau, Hana Jerry Kuria na mutegeire Ayub Kihara. Atiga tushosha na tushukuru tuigi kwone Gashika Village Kegajo Ward Gatodo South. Mwiroko utoke Guma mochari muthenya wa keri tariki 7 mweri wa kana mwaka wa 2 cia rucine igogoroni ya mathiko gakoro ya IPC ya Gashika Church thaa 5 cia rucine. Mathiko manomerera gwa Kamucie Lucia Wanjiru Njuguna ngewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Alice Waithera Mwaura. Alice Waithera Mwaura ni ahurukitio mwathani na ahurukire kuri tariki 27 mweri wa 3 mwaka uyu. Arare retired stenographer kuma Kenya Railways. Ni mutumia wa mutegere Simon Mwaura. Ni mwari wa tegere Douglas Dirago na Ruth Gena. Ni mwari muthoni wa tegere Paul Ng'ang'a na Elizabeth Jerry. Ni mwari wa nyina na mutegere Daniel Dashi, Susan Wabeu, Mary Wajiko, Elizabeth Muthoni, mutegere Samuel Ndung'u, Peter Mwangi, Esther Wangari na Hana Wanjiru. Ni nyina wa Boniface Ng'ang'a, Catherine Jerry, Moses Dirago, Caroline Gena na Brenda Wangui. Ni shosho wa Chamain Ng'ang'a, Nisi Ng'ang'a, Jamo Ng'ang'a, Brian Kang'au, Diana Waithera, Eugene Mwaura, Amara Waithera, Makanton Mwaura, Sean Kamau, Nina Waithera, Stephanie Waithera, Latasha Fatima, Faith Jerry, Mia Gatha na Simon Kariuki. Ni maitoria kere wa Malik, Leila na Amina. Aratana andũ a nyũmba nĩ maracemania gwake Buruburu phase 1 kuhoyana kuharĩria mathiko nĩ gwakorwo na memorial service muthenya wa kerĩ tariki 7 mweri wa kana mwaka ũyũ gwake Buruburu phase 1 na mũgũrũko to KU Karuri muthenya wa kana tariki 9 mweri wa kana mwaka ũyũ mathiko manomerera mabanda Gatanga. Alice Waithera Mwaura ngai akwe kiuruko gĩtathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio kia Esther Wairimo Kimani Gĩtundu. Esther Wairimo Kimani Gĩtundu ni ahurukitio mwathani kana nyina wa Kimani na ni mwana wa tegeire Wagura Mugwe na Grace Wanjiru Wanjigi. Mutumia James Gĩtundu Kimani, nyina wa Joseph Kimani, Jane Wambui na Rosemary Wanjiru. Mashiniro na mutegeire Peter Mugwe, Lucy Jerry, mutegeire Jane Wambui, Rosemary Wanjiku, Paul Wanjigi, Alice Magere, Terry Goiri na Catherine Wariara. Ishosho wa May, Adiel, Nimo, Nisa na Jimmy. Na ni murata wa andũ aingĩ.
Muruko ruto Kenyatta University Referral Hospital Mochari muthenya wa gatatu tariki 8 mweri wa kana mwaka wa 1 ya rucine igogona ya mithariro mirire kanitha-ini wa Soweto Catholic Church thai 3 cia rucine gutha mathiko mirire kaburi ni ciarangata. Esther Wairimu Kimani Gitudu nyina wa Kimani mama kwega kuraga ni mukumenyithio gikuo Mount Kenya University hamwe na family ya Hannah Mubi ni maraumenyithie gikuo kia Reverend Father Paul Bogwang'ang'a kana Garang na ahurukire kuri tariki 23 mweri wa gatatu mwaka uyu thutha wa ndwari ya naihenya. Arari Catholic chaplain wa Mount Kenya University na anatungata Moro na Arusha Formation Houses, Goigwa Parish, Doga Parish na Ushirika Retreat House. Mashino na mutigaire Mathias Ng'ang'a, Joseph Gakuo, Rosemary Wajiro na John Kafifia. Ni wakorwo na mitha ya kiririkano kia uturo wake Passionist Retreat Center Karen Ushirika Road Jumaine tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu thakeda cia miaraho. Igogona ya mitha na mathiko ligakorwo Golgotha Passionist Center Homa Bidelsis Aramithi tariki 9 mweri wa kana mwaka uyu thenya cia rucine. Timotheo wa keri inyamugwanja ndwite barere njega ndio ihenya ria kwari gakinya muthia ani ndurite menyereire witikio wakwa. Reverend Father Paul Bogwang'ang'a Garang gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia Grace Muthoni Dathi. Grace Muthoni Dathi ni agurukitwo mwathani no ni mutumia wa mutegeri John Dathi Kamau ani mwana wa tegeri Joseph Mushiri na Susan Wajiro aciarwo na Mary wa Nginya wa Kabirwa, Mary wa Nginya wa Kimathi wa Gacau na Njiriko. Ni nyina wa Jenjeri Susan Wajiro Mugeshi mutegeire Mary wa Nginya Maina Mushiri Mwaniki Kimani Jude Duta na Jaboya. Ni atiga tucushu na tucukuru tuingi anatana ndwa nyumba ni maracamania gwaka mucie Githuri o muthenya kuhoya na kuharia mathiko. Iroko tu Murang'a Funeral Home muthenya wa gatatu tariki 8 mweri wa kana mwaka uyu igogona ria kumuhurukia ligakorwo mucie gwaka Githuri Murang'a County kuma thenya cia rucine. Grace Muthoni Dathi gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio ko kia Esther Jogi Kafogwa Kidega. Esther Jogi Kafogwa Kidega ni agurukitwo mwathani no ni mwana wategeire Juya na Wacera na ni mwale wa nyina na ategeire Muthoni na Muiruri na ni mutumia wa mutegeire Henry Kafogwa Kidega ani nyina wa mutegeire wa Thithi Kidega Juya Wacera Gitau mutegeire wa Irimo na Ngegwa. Nyaciara wa Njoroge na Ilantei Joki Karaja Kanyi na Wadia ni shosho waige. Aratana ndwa nyumba ni maracamania kwa mucie Sabasaba Murang'a na Nairobi Homeland Restaurant thaa 11 cia hwaini kuhariria mathiko. Muruko tu Kenyatta University and Referral Hospital Mochari muthenya wa kari tariki 7 mweri wa kana mwaka uyu na 1 ya rucine igogorani ya mahoya ligakorwo Maganjo PCA mathiko marumirira kwa mucie Sabasaba Murang'a. Esther Joki Kafogwa Kidega gewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ucio niguo muthia wa imenyithisio cia bata rondo mwene imenyithia cia marikitie kuhurukio ni mwathani kuria ciothe mathiagite gewitwo aroma negerie kihuruko gitathiraga maro mama kwega kuraga. Kuri nyothe mutigitwo ni endo wanyu kuma kwa Inoro FM tukamwira gewitwo athie na mbere na kuhoreria ngoro cianyu gewitwo arugame na inywe kiambiriria-ini kia uhoro uyu oginya kirikiriro-ini kiaguo oginya riria mukarikia wira ucio wi mbere yanyu wa kuhurukia acio murendete na hatiri undu ungi no kumwendera maundu mega gewitwo athi na mbere na kumumenyerera na kurugama na inywe. Tuhumukio na rwimbo rwinitwo ni mundu ugwitwo Jerry wa Ng'ang'a, Jerry Ng'ang'a, rwimbo rwake rwitagwo Akwire Tuhonoke. Don't you mind me, she
gĩkĩ kĩu kĩngĩtũma niĩ mene mũnyobi nĩ ũtonga kana ngumo nĩamũkuona citingĩtũma niĩ mene mũnyobi. Aikaria gatero o nginya gĩtero gatarakwa nginya mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa Jesũ atigaga arutwo ake nĩamerĩire nĩ kũmũtiga ũtheri Roho Mũtheru nĩ gũtũma tamũteithia Roho wakwa twaranage hamwe na inyuĩ. Nĩ ngatho Ngai mũna wanduire mũgũtha ithima wonje makwa na maũndũ ũkĩnina kũrĩa ndatũire itarĩ kĩenewe ũkĩhumbariri ndĩna gĩtũmi gũtũra kũganaga tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ akĩruta mũriũ wake wa mũmwe nĩguo wothe ũmwĩhokete ndakore no akagĩa na muoyo ũrĩa wa gũtũra. Nĩ ngatho Ngai mũna wanduire mũgũtha ithima wonje makwa na maũndũ ũkĩnina kũrĩa ndatũire itarĩ kĩenewe ũkĩhumbariri ndĩna gĩtũmi gĩa gũtũra kũganaga. Mũtharaba-inĩ nĩho watitirĩrĩia ũkĩngwĩra nĩguo njĩtagwo mũthingu thirĩ wakwa wothe mũrungu kĩrĩa gĩtanagio na ũgai wa ũthamaki. Nĩ ngatho Ngai mũna wanduire mũgũtha ithima wonje makwa na maũndũ ũkĩnina kũrĩa ndatũire itarĩ kĩenewe ũkĩhumbariri ndĩna gĩtũmi gĩa gũtũra kũganaga. Mwĩhoki mũndũ wothe ngwĩre nĩ mũrume ningĩ tarĩ cioneki atariĩ ta mũkuo mũkwĩhoki ndarĩ hĩndĩ agaconoka rĩngĩ mwathi nĩ kũnyonia gũkwĩhoka. Nĩ ngatho Ngai mũna wanduire mũgũtha ithima wonje makwa na maũndũ ũkĩnina kũrĩa ndatũire itarĩ kĩenewe ũkĩhumbariri ndĩna gĩtũmi gĩa gũtũra kũganaga. Kinyagĩrĩria njĩra waganu wa maithe rĩngĩ ũgakĩrĩria matukũ marĩa kwĩhoki wĩ wa gũteo kwĩna atĩwe no ũndũirie wĩia wako gatĩrĩire na tha ciaku. Nĩ ngatho Ngai mũna wanduire mũgũtha ithima wonje makwa na maũndũ ũkĩnina kũrĩa ndatũire itarĩ kĩenewe ũkĩhumbariri ndĩna gĩtũmi gĩa gũtũra kũganaga. Thakame yaku ĩtĩkire Kalvari ĩtwaragĩrĩrie gũkũmũra wa riũa ciĩko citũ igatũma thutha iriũkĩro cira witũ ũgatuo na kĩhoto. Nĩ ngatho Ngai mũna wanduire mũgũtha ithima wonje makwa na maũndũ ũkĩnina kũrĩa ndatũire itarĩ kĩenewe ũkĩhumbariri ndĩna gĩtũmi gĩa gũtũra kũganaga. Nĩ ngatho Ngai mũna wanduire mũgũtha ithima wonje makwa na maũndũ ũkĩnina kũrĩa ndatũire itarĩ kĩenewe ũkĩhumbariri ndĩna gĩtũmi gĩa gũtũra kũganaga.
ndina gitumi gya gutura ngoganaga buru ni twone Ben Maina mena Stanley Rogers ruburu retagwo muguthaithiro ni twone Ben Maina mena Stanley Rogers ruburu wega muna mitambo ini no wendete muno mitambo tienge mitambo ni ya Inoro FM cio wotuginotana tugithina mbere na kwira ari othe matigitwo ni endo poleni sana no ndirathi ngiamukagera ndumiriri cia nyuire mwana njira hene haha ndero haikunjeza na watakia wale wote wamepoteza watu wao. Pole ni Zakayo wasubukia, ni wega Zakayo wasubukia. Na kemudu gwitwo ndirafathagia wake ajarjera mugikunjo. Asante sana hepore aria marashakaya na Kamam Damaris Wajiro ararie thayo. Asante sana he mundu ngora jera itago Jaya Menge uno wakuma kora mwena wa mlima totally moro arajera ni pole kuri ari othe matigitwo ni endo wa kanyoro wa Tiborwa onyo kajira we mitambo-ini sana na nigagikwira keep it Inoro tui hamwe muno. Kagwira muhujia mwangi wa macembe geithika muno muhujia mwangi wa macembe geithika muno ndumiriri yora he iyo ni ya kado, hiyo tia haha, hiyo ni ya kado, hiyo si ya hapa. Asante sana tui hamwe muno mitambo ni no wendete muno mitambo tienge mitambo ni ya Inoro FM one mucio wotugi notana ndirona mundu gwitwo Muthoni Beth ndibora karwitagwo ihoya rwinjira rukite aikari agatura ginya gitura gathagari oginya muthagari oke ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shaku shema deraine kamariri kano kamagarorera metorera tidaro makaya gokugosha onanie fafa gwera demo inyereku deraigwa diganeire motorera ine gagadayo na gekeno gayorwa ne yoruna kiada yota Daudi kafa moko ine maku Hatiri odwana mwe ore wako inainia hatiri odwana mwe ore wako rema Sara Ibrahimu hana erikana mutumia wairagana mutumia Mosamaria Ayubu na Yusufu Morideka na Gege Gaidi geriganero ne aruto ajeso ariamagara Morito maige nado wakwegerera gayuta hotagon omogyo todo maga ohotaliwa Hatiri odwana mwe ore wako inainia hatiri odwana mwe ore wako rema
nĩo etigwo mũtũrĩre ũrĩa we wakwa Saitani ire njata yakwa ndũire njagagĩte Jehova njokerie njata no tũmĩcangarare ũthamaki na hinya cirĩ guoko-inĩ gwaku na nĩ wega nĩ tondũ we wĩkaga ũrĩa wenda mĩbango ya Saitani na ma nĩmĩhote mĩbango yaku kũrĩ niĩ nĩnjũĩ nĩ mĩega nĩkĩo ndagũthaitha Ngai kaba ũkĩndirikana ũngarũranĩrie mũtũrĩre wakwa ũcenjie we Jehova nĩwe wĩra kiugo gĩakwa kĩa mũico gũtirĩ ũndũ ũmwe ũrĩ wa kũinainia hatirĩ ũndũ ũmwe ũrĩ wa kũrema nĩkĩo ndagũthaitha Ngai kaba ũkĩndirikana ũngarũranĩrie mũtũrĩre wakwa ũcenjie we Jehova nĩwe wĩra kiugo gĩakwa kĩa mũico gũtirĩ ũndũ ũmwe ũrĩ wa kũinainia hatirĩ ũndũ ũmwe ũrĩ wa kũrema Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Yesu nĩ araringaringa ngoro eheteku Yesu nĩ araringaringa ngoro eheteku rĩrĩro hĩndĩ ya mathĩna thĩna waigana hĩndĩ gũkĩire Bibilia ĩna macokio Kalebu Misheki Abedinego mehoka Ngai magĩtorania Yesu nĩ araringaringa ngoro eheteku Yesu nĩ araringaringa ngoro eheteku rĩrĩro hĩndĩ ya mathĩna moraga Yesu magĩtũcio nĩ mũico wake kuoya gatatũ Yesu akĩriũka ithuothe tũkĩgĩa na mwĩhoko Yesu nĩ araringaringa ngoro eheteku Yesu nĩ araringaringa ngoro eheteku rĩrĩro hĩndĩ ya mathĩna kĩnini wĩnakĩo nĩ gĩgũtheremio mũcoririo wĩna kĩguoko mĩgate tano thamaki gĩrĩ ikĩhonia andũ ngiri ithano Yesu nĩ araringaringa ngoro eheteku Yesu nĩ araringaringa ngoro eheteku rĩrĩro hĩndĩ ya mathĩna o ũrĩa mũciari agayagĩra ciana ũguo nĩguo Ngai ekaga ũnyarirwo kana wagĩrwo kĩene Jehova ena igai rĩaku Yesu nĩ araringaringa ngoro eheteku Yesu nĩ araringaringa ngoro eheteku rĩrĩro hĩndĩ ya mathĩna Yesu nĩ araringaringa ngoro eheteku Yesu nĩ
Rubo rwetagwo Jesu ni araringaringa na rwinitwo ni Evans Wanyoike ori omwe wa gitanda giakwa mugambo mwega rwimbo rwega rwimbo kaigwa mzuri onayo kaigwa we muri mukenu ni araringaringa ngoro hehenjeku no kerwo nwe rioriro hindi ya mathina koguo ndukaigwa makita uri gutuhingira ithaa riri onokorwo ni tukuruga ithaa uri gutuhingira ithaa riri ni Professor Paulo Mwangi wa Kibisho rubora karwitagwo ciaraniro ciaku aikaria gakeu nginya mukeu Mokedo o nginya gikindu othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe.
uririkane ndungata itagwo Mugikujo ni tondu wa utugi wake, na uririkane mundu itagwo Jacob Studios ni tondu wa utana na mataro megie wini. Ngai ro murathima mwaramirie mihaka no mutware kuria guothe ariragiria thiini wa ritwa ria baba witu na ria mwana na ithe witu twahoya na tubatikia. Amen. Thank you tago Professor Faoro Mwangi wa Kibisho rwimbo rwake rwega muno rwimbo rwitagwo ciĩranĩro ciaku tondu ciĩranĩro cia Ngai ni na mina na ni hingaga hindi yacio ya Kenya. Mitambo-inĩ no wendete muno mitambo ciĩgiĩ mitambo-inĩ ya Inoro FM uri mucio wo tuginotana getwo Mugikujo thaa ithatũ rĩu wĩna ndagĩka ithatũ na ndĩrenda gũkũingĩria mũtaratara-inĩ wa mũgambo wa Kristo ũrĩa tũterebagwo nĩ Father Onesimus Kamau othe wĩkũmakora mwena wa Dodori Parish ayo nĩ diocese ya Nyahururu tugakĩenda tuingĩre thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ ũcio harĩa hothe ũrĩ ũrĩa wothe ũreka Ngai kwenda no tũrathi na mbere na gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Easter. Kariuki wa mũcobi mwena wa Gathambĩ Kĩrĩnyaga, asante sana ona nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku. Nĩ thaa ithatũ na rĩu wĩna ndagĩka ithatũ reke tũrũgeitha tũingĩre tabarĩra-inĩ ya mũgambo wa Kristo. Karibu. Mongo shine na mwete yo
gitao nginya mutao ndaragwa nginya maragwa othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ambirone menya maito
Yesu itone murioku Nareberera inerenge Neotetege kuoni Ambirone meya maito Egwa tokore meya ine Neatohonoketie Yesu itone murioku Nareberera inerenge Neotetege kuoni Ambirone meya maito Egwa tokore meya ine Neatohonoketie Gutire kindu kingihananio na wendo wa muciari ni wendo mubashirire na koragwo ho hindi ciothe na riu wina Starsoft Water Lily Sensations jeru mutarariko nduthiraga na ihenya ikiritwo mutarariko mwega nguo ciaku igaikara cie fresh na cie njororo ugaikara wiganire wega muthenya mugima na riu tugwikirire hari gabagiti ga ciringi 20 tu geria Starsoft Water Lily Sensations umuthi tondu gutire kindu gituraga ta wendo wa muciari. Starsoft. Spread the joy na Equity. Muthikiriria mambura-ini maya ma thigũkũ ya Easter, bengi ya Equity Bank nĩkũhũthĩirie maũndũ megiĩ marĩhi maku ũgĩthiĩ supermarket, inyuĩro cia maguta, mĩkawa-inĩ na kũrĩa ũthiaga gwĩkeneria. Kũmenya ici na ingĩ makĩria na ũrĩa ũngĩrĩha na kandi ya Equity, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Neomelia mitabero igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uate ona ihukanie cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana.
iraka rĩa Kristo. Nĩũriũkĩte na rĩu arĩ hamwe na ithuĩ tũkũngũĩra iraka rĩa Kristo. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, Mwathani aroikara na inyuĩ na muoyo waku. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM. Aleluya, aleluya, aleluya. Kristo nĩariũkĩte. Nĩ mũthenya wa ũtheri mwerũ, nĩ mũthenya wa kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ, tondũ Kristo mũriũku nĩatũhete mweke ona ithuĩ wa kũriũkanĩra nake. Nĩ Father Onesimus Kamau kuma parish ya Ndũndũri ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa diocese ya Nyahururu. Nĩ tũhoe. We Ngai watũhingũrĩire mũrango wa ũgima wa tene na tene, mũthenya wa ũmũthĩ na wĩki wa mũrũguo wa mũmwe ũrĩa watoririe gĩkuũ. Nĩtwakũhoya ithuĩ tũrakũngũĩra kũriũka kwa Mwathani witũ, ũtũme tũkariũka ũtheri-inĩ wa ũgima nĩ ũndũ wa kwerũhio nĩ muoyo waku. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani Jesũ Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na Muoyo Mũtheru Ngai rĩu na magana-inĩ mothe ma mĩaka. Gĩthomo kĩa mbere gĩkuma Atũmwo 10 mũhari wa 34 ningĩ 37 nginya 43 tũgĩthomerwo nĩ Martin Kabogo. Mĩthenya-inĩ ĩyo Peter agĩitĩka kwaria akiuga atĩrĩ, inyuĩ nĩ mũĩ, naguo nĩguo wahunjanĩirio Judea guothe, wambĩrĩirio o Galilaya. Thutha wa rĩrĩa John aheanire ũhoro atĩ andũ mabatithio, naguo nĩ wa Yesu wa Nazarethi, ũrĩa Ngai amũitĩrĩirie Muoyo Mũtheru ona hinya, nake agĩcanga agĩkaga maũndũ mega, na akĩhonagia andũ arĩa othe matũire manyariragwo nĩ mũcukani. Nĩ gũkorwo Ngai arĩ hamwe nake, na ithuĩ-rĩ tũrĩ aira a maũndũ macio mothe ekire kũu bũrũri wa Ayahudi ona Jerusalemu. Nake nĩ oragirwo nĩ andũ na kũmũcuria mũtĩ igũrũ. Nĩwe Ngai ariũkirie mũthenya wa gatatũ, agĩĩtĩkĩra atĩ acoke kuoneka, no ti kuonwo nĩ andũ othe, tiga o aira arĩa mathuurirwo o mbere nĩ Ngai, nao nĩo ithuĩ, o ithuĩ arĩa twarĩaga na tũkanyua hamwe nake, arĩkia kũriũka akoima kũrĩ arĩa akuũ. Nĩ gũtwatha nĩ atwathire atĩ tũhunjagĩrie andũ, na tumbũrage atĩ nĩwe watuirwo nĩ Ngai mũtui ciira wa andũ arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte. Nao irori ciothe nĩwe maheanagĩra ũira, makoimbũra atĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake o mũndũ wothe ũrĩa ũgakorwo amwĩhokete nĩ akoherwo mehia make. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo nĩ thaburi 118 tũgĩtongorio nĩ Margaret Njambi. Mũthenya ũyũ nĩ Mwathani ũtũmĩte ũgĩe, haleluya. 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 Igicokeriai Mwathani ngatho, tondũ nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Aici a irita nĩ mauge ũguo, atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene, atĩ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Mũthenya ũyũ nĩ Mwathani ũtũmĩte ũgĩe, haleluya. Mũthenya ũyũ nĩ Mwathani ũtũmĩte ũgĩe, haleluya. Guoko kwa ũrĩo kwa Mwathani nĩ gũtũgĩire,
guoko gwake kwa ũrĩo kwa Mwathani gwĩkaga maũndũ ma ũhoti. Ndigũkua rĩ, ndigũkua, ngũtũũra muoyo, ng'anage mawĩko ma Mwathani. Mũthenya ũyũ nĩ Mwathani ũtũmĩte ũgĩe, haleluya. Mũthenya ũyũ nĩ Mwathani ũtũmĩte ũgĩe, haleluya. Ihiga rĩrĩa rĩarĩgirwo nĩ haki, norĩo rĩtuĩkĩte ũrĩrĩ inene rĩa koine. Ũndũ ũcio umanĩte kwĩ Mwathani, na nĩ ũgũtũgĩrio tũkĩwona. Mũthenya ũyũ nĩ Mwathani ũtũmĩte ũgĩe, haleluya. Mũthenya ũyũ nĩ Mwathani ũtũmĩte ũgĩe, haleluya. Gĩthomo gitũ kĩa 2 gĩkuma Kolosai 3 mũhari wa mbere nginya 4 tũgĩthomerwo nĩ Elizabeth Wairimu. Ariũ ithe witũ, hakĩrĩ ũguo rĩ, mũngĩkorwo nĩ mwariũkirio hamwe na Kristo, no kĩmathagei maũndũ marĩa marĩ igũrũ, kũrĩa Kristo arĩ, aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Rũmbũyagiai maũndũ marĩa marĩ igũrũ, na mũtigage kũrũmbũiya marĩa marĩ thĩ, nĩ ũndũ nĩ mwakuire, naguo muoyo wanyu nĩ mũhithe hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Na rĩrĩa Kristo, owe arĩ muoyo witũ, akonanio, hĩndĩ ĩyo ona inyuĩ nĩ mũkonanio hamwe nake, mwĩna riri. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogocwo. Haleluya, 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 haleluya. Yesu Pasika itũ nĩ athĩnjĩtwo, rekei tũgĩe na thigũkũ thĩinĩ wa Mwathani. Haleluya, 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 haleluya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nawe mweri waku. Gũthoma ũhoro ũrĩa mwega tũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure John. Ũkumio nĩ kũrĩ we Mwathani. Nĩ John kĩongo kĩa 20 mũhari wa mbere nginya wa 9. Mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, Maria Magdalena akĩroka mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene, kũrĩ o nduma, akiona ihiga rĩ ithengie mungu-inĩ. Agĩgĩteng'era agĩthiĩ gwĩ Simon Petro na kwĩ mũrutwo ũrĩa ũngĩ ũrĩa Yesu endete, akĩmera atĩrĩ, nĩ marutĩte Mwathani mungu-inĩ na tũtiũĩ harĩa mamũigĩte. Petro agĩkiumagara ona mũrutwo ũcio ũngĩ, magĩthiĩ marorete mbĩrĩra-inĩ, makĩgwata gũteng'era o erĩ. Nake mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petro ihenya, agĩkinya mungu-inĩ mbere, na ainamĩrĩra arora thĩiniĩ, akĩona matama marĩa ma gatani me maige thĩ na ndatonye. Simon Petro nake agĩgĩũka amũrũmĩrĩire, agĩtonya mungu thĩiniĩ. Nake akĩona matama macio ma gatani me maige thĩ, ona gĩtambaya nakĩo kĩrĩa kĩarĩ mũtwe wake gĩtaigĩtwo hamwe na matama macio ma gatani, nĩ gũkũnjwo gĩakũnjĩtwo gĩkaigwo handũ mwanya. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio ũngĩ nake agĩtonya, ũcio wambire gũkinya mungu-inĩ, nake akĩona agĩĩtĩkia. Amu nginya hĩndĩ ĩyo matiamenyete wega ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo, atĩ no mũhaka acoke ariũke oime kwĩ arĩa akuo. Injiri theru ya Mwathani. Twakumie we Kristo. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, Happy Easter.
nĩ thigũkũ nene mũno, thigũkũ ĩrĩa tũrakũngũĩra kũriũka gwa Yesu Kristo. Nĩwe wa mbere kũriũka, nĩwe irigithathi rĩa arĩa mariũkĩte, na ithuĩ agatũria tũriũkanĩre hamwe nake. Thigũkũ ĩno tũramĩta ya Pasaka, tũmĩtaga na rũthiomi rũu rũngĩ tũkamĩta Easter. Marĩtwa macio merĩ mendaga kuonania kwambĩrĩrio kwa mũtũrĩre mwerũ. Pasaka nĩ kiugo gĩa Kĩhibirania Peshach, kũririkana atĩ Isiraeli rĩrĩa marĩ kũrĩa Misiri, Ngai nĩ amacereire, na rĩrĩa okire kũmahonokia ũtukũ ũcio nĩguo moime ũkombo-inĩ kũu Misiri, nĩ morĩtio atĩ mathĩnje gatũrũme na thakame ĩyo ĩhakwo mĩrango-inĩ. Mũraika wa Ngai rĩrĩa acerire nĩ okaga agatagarara Passover, agatagarara nyũmba cia Aisiraeli, ona thakame ĩyo makaga kũninwo. No ũtukũ ũcio nĩguo maumire Misiri, nĩguo mehereirwo ũkombo na makĩingĩra thĩinĩ wa wĩyathi wa ciana cia Ngai. Kristo nĩwe Pasaka itũ. Kristo nĩwe gatũrũme kau karĩa gathĩnjĩtwo nĩguo na ithuĩ tũhonoke, nĩguo twambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ. Easter nĩ kiugo gĩa Gĩthũngũ, Gĩthũngũ kĩu kĩa hau tene, kĩendaga kuonania mwambĩrĩrio mwerũ, kĩendaga kuonania ũtheri mwerũ. Thigũkũ ĩno nĩ ĩratũhe mweke wa kwambĩrĩria, tondũ gĩkuũ nĩ kĩhotetwo. Gĩkuũ gĩtirĩ na kiugo kĩa mũthia igũrũ ritũ. Maria Magdalena aroka kĩroko tene mũno, agĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ, na athiaga gũcakaya, athiaga kũrĩra tondũ mũtongoria wake, mũrata wake nĩ arĩkĩtie kũragwo. Na nĩ onaga maũndũ mothe nĩ mathiru, na nĩ atete mwĩhoko, na nderĩgagĩrĩra, ona arutwo acio angĩ matierĩgagĩrĩra atĩ nĩ gũgũkorwo kwĩna mwambĩrĩrio ũngĩ mwerũ. Monaga marĩa mothe mararũmĩrĩire nĩ mathira. No tiguo kwarĩ. Rĩrĩa Magdalena akinyire ho mbĩrĩra-inĩ, akorire ihiga rĩrĩ ithengie. Ihiga rĩrĩa rĩahingĩire Yesu mbĩrĩra-inĩ nĩ ithengie. Ihiga rĩrĩa rĩtũrĩte rĩkũhingĩire thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩyo yaku ya wĩhia, thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩyo yaku ya kũrwo nĩ thayũ, thĩinĩ wa mbĩrĩra ĩyo yaku ya ũkombo, mũthenya wa ũmũthĩ ũkaririkanio ihiga rĩu nĩ rĩthengetio. Na nĩkĩo mũini wa thaburi mũthenya wa ũmũthĩ auga atĩ we gũkua ndegũkua, no nĩ egũtũũra muoyo atũre aganaga mawega ma Ngai. Ona ithuĩ nĩ tũrariũka na Kristo, tondũ ihiga nĩ tũthengeirio. Kristo nĩ anĩrĩra na atwĩra atĩ gĩkuũ gĩtigũtũhota, mĩnyamaro oro yothe, mathĩna oro mothe matirĩ na hinya igũrũ ritũ, tondũ we nĩwe kiugo kĩrĩa kĩa mũthia igũrũ ritũ. Na kiugo kĩrĩa arenda mũthenya wa ũmũthĩ tũtumũke na tũnua twitũ nĩ Alleluia. Alleluia nĩ kuga kũhotana. Alleluia nĩ mũkayũrũrũko wa kuga nĩ tũhotanĩte. Twathikĩrĩria arĩa mathire mbĩrĩra-inĩ kĩroko, Maria Magdalena, Simon Petro na mũrutwo ũcio ũngĩ ũrĩa Yesu endete. John akĩandĩka injiri ĩno yake nĩ aragia mũno igũrũ rĩa mũrutwo ũcio ũngĩ ũrĩa Yesu endete. Na ndatwĩraga rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩkũ, nĩguo we mũthikĩrĩria wa Inooro FM wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Mũrutwo ũrĩa Yesu endete. We Yesu nĩ akwendete. Na wathiĩ mbĩrĩra-inĩ yaku, rĩu ũgũkora ũhotani.
na nĩ ũrorio wacũthĩrĩria na wona nĩ ariũkĩte tuĩke mũndũ wa gwĩtĩkia atĩ kũriũka gwa Kristo, kũriũka kwa Yesu ti ta ũrĩa mũndũ angĩringĩka acoke mũtũrĩre-inĩ arahũke rĩngĩ. Kũriũka nĩ kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Yesu ndegũcokerera mũtũrĩre ũrĩa wa tene, ndegũcokerera mũtũrĩre ũrĩa atũrĩte gũkũ thĩ mĩaka 33. Kũriũka gwake gũgũtũma aingĩre thĩinĩ wa mũtũrĩre mwerũ. Ithuĩ tũkoretwo na thabarĩ nene ya quadragesima nginya twakinya mũthenya wa ũmũthĩ gũkũngũĩra thigũkũ ya Iriũka. Ona ithuĩ nĩ tũrorio kũingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre mwerũ. Mũtũrĩre ũyũ mwerũ ũhana ta atĩa? Twaigua arutwo aya othe nĩ gũteng'era mateng'eraga, nĩ gũthiĩ mathiaga. Koguo no nginya tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. We ũragondereire, we ũratete mwĩhoko, we ũraiguaga atĩ thabarĩ nĩ yaritũha. Thĩinĩ wa thigũkũ ĩno ya Pasaka, thĩinĩ wa thigũkũ ĩno ya Easter, onawe tuĩka wa gũkinyũkia, thiĩ na mbere na rũgendo, na tũigua to gũthiĩ tu, nĩ gũteng'era mateng'eraga. Maria Magdalena akora kĩrĩa akorire, akora magegania marĩa akorire atĩ kaburi karĩ ũtheri, ateng'erire kũrĩ arutwo a Yesu. Onawe ndũngĩhota gũkũngũĩra thigũkũ ĩno wega kũngĩkorwo ndũgũtuĩka mũtũmwo wa Yesu. Nĩ ũgũtwara ũhoro ũyũ mwega kũrĩ andũ arĩa angĩ, onao ũthiĩ ũmere ihiga nĩ rĩthengetio. Onawe nĩ ũgũthiĩ kwanĩrĩra mwĩhoko kũrĩ arĩa matete mwĩhoko. Bũrũri witũ wa Kenya, bamĩrĩ citũ, matũũra maitũ nĩ marabatara thigũkũ ĩno ya Pasaka. Nĩ marabatara kũigua ũhoro ũyũ mwega, tondũ tũhana ta tũrĩ o njĩra ya mũtharaba. Nĩ ũndũ wa moritũ marĩa tũrĩ namo, mbeca ikaga mũhuko, ũchumi witũ ũgakorwo ũtarĩ na kĩene, andũ ethĩ magakorwo matete mwĩhoko, ũtunyani ũrĩa ũrĩ kuo, ũgakora nginya bamĩrĩ nyingĩ nĩ gwĩtungumania iratungumania na igakorwo itarĩ na mwĩhoko. Ihiga rĩkoneka ta rĩtathengetio. No ithuĩ ta kanitha nĩthuĩ tũgwĩtĩkĩra gũtũmwo nĩguo tũthiĩ tũgathengerie arĩa angĩ ihiga, nĩguo tũmere atĩ Kristo nĩ ariũkĩte, onao matuĩke a kũriũka. Thigũkũ ĩno nĩ ĩrarĩria o ũmwe witũ atĩ kũriũka kũratũririkania atĩ ona ithuĩ no tũgĩe na mwambĩrĩrio mwerũ. Ona ithuĩ no tũgĩe na gũcenjia, atĩ ũtũũro wĩna hinya gũkĩra gĩkuũ. Reke ithuothe twĩtĩkie thĩinĩ wa ũtũũro mwerũ, ithuothe twĩtĩkie atĩ Kristo nĩ mũriũku, ona ithuĩ nĩ arenda tũriũkanĩre hamwe nake. Kristo mũriũku atũrehere mũtũũrĩre mwerũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Kristo mũriũku atũtue aira a iriũka rĩake. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hingo ciothe. Memoria
Mũthikĩrĩria wa Inoro FM nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa mĩtambo ĩno thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũgambo wa Kristo. O mũthenya wa kiumia mathaa ta maya reke tũcemanie thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Inoro FM. Nĩ tũrakũrana Royal Media mweke ũyũ mũtũhete, tugakũrana Mũgĩkũnjo, tugakũrana Simon Mwathi producer. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩbacĩrĩra tabarĩra ĩno. Akũrũ aitũ, arwaru aitũ, inyuĩ mũkoragwo mũtegete gũtũ kahinda-inĩ gaka mwetereire mũgambo wa Kristo. Nĩ ndamũgeithia na ndamwĩrithĩrĩria Pasaka njega, mũgĩe na thayũ wa Ngai. Sister Elizabeth Wahome nĩ araririkana Sisters of the Army Immaculate makĩria arĩa mathikagĩrĩria Inoro FM. Mũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria mĩtambo-inĩ ĩno. Martin Kabogo nĩ mũciari wa St. Cecilia Community Learning Center. Pauline Wangari ũrĩ harĩa CCM, we ndũkomaga ũtathikĩrĩirie Inoro FM makĩria tabarĩra ĩno. Nĩ ndĩrakwĩrithĩrĩria ũhoni wa naihenya. Arata aitũ a Nyahururu Golf Club mũtongoretio mũno nĩ Bwana Kamotho ona Bwana Kabugi, nĩ ndamũgeithia mũno na mũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria Inoro FM na mwĩre andũ aingĩ mathikĩrĩrie. Inyuothe mũratũthikĩrĩria, Happy Easter. Ngamũtiga na ngeithi cia mũthure Francis wa Assisi. Pache ebene, atĩ kĩrathimo gĩa thayũ na wega wa Ngai kĩromũikũrũkĩra na gĩtũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Yesu nĩ mũriũku, haleluya, ta ũrĩa oigire nĩakarĩũka, nĩtũgerere na toro yenda rĩmbĩrĩra-inĩ. Yesu nĩ mũriũku, haleluya, Yesu nĩ mũriũku, haleluya, ta ũrĩa oigire nĩakarĩũka, nĩtũgerere na toro yenda rĩmbĩrĩra-inĩ. Yesu nĩ mũriũku, haleluya. Ngai kĩhoti othe nĩ amũrathime, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Kuma Timboroa, Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meitaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemishia Inoro FM.
Kija vikinya githunguri tia nasho okinya thika na gatwenyaga Kiambu kaunti yothe Moigaga urutagwo mweruti no wathikiriria guothe uraigwo ngemi cia Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe.
kuma rũĩ rwa Cania o nginya rũĩ rwa Mũgono gũkũ nĩ Murang'a County na moigaga kamũingĩ koyaga ndĩrĩ no wathikĩrĩria ũraigua ngemi cia Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe.
acio meitaga St John the Baptist Choir kuma ko Nairobi mwena wa Ruaraka na Ruburu wa wega muno boro rwetagwo Bwana amefufuka na mitambo-ini ria wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM wali mucio wo tuginotana Father Onesimus ugeithike muno Father Onesimus Kamau ugeithike muno ndio wa guthatwarithia wega muno thiine wa tabarira ya mugambo wa Kristo Ngai witũ kũrathime na kuonekanire na gutongoria maundu-ini maku mothe onacio muma nao tukoiga ni ngatho cia mwanya Ngai witũ athie na mbere na kurugama na inyui oro undu umwe na kumurathima twamwe muno ririkana we mitambo-ini ria wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM one mucio wo tuginotana getwo mugikunjo muthenya wa muthi ni muthenya uria tutigagirira ati twatwarana na nginya ciehanda thaa thita cia utuku tabarira-ini itagwo kuri undu na he koguo hari uria wothe orekana hari uri ngakwira twi hamwe muno na kedore thaa cia kwari itigarite ndagika cigana thainya itigaritie ndagika 2 thainya inditigitie ndagika nyingi itigitie ndagika 2 tu na koguo kerukeria ngwikari kegwekero rwimbo rwongero wa gukurekeria ithaa riri nigetha maundu moke wega ithe hau ti hega na he rwimbo tuiguire hana rwimbo ru ndinaigua twaruigua uria kwagiriire koguo ri niguo tukuhinga ithaa riri naruo nigetha uigue mzurio nawe Thank you. Ni mitambo-ini ria wendete muno mitambo-ini ya Inoro FM mucio wo tuginotana ni mane muriuku na cio thainya cio tukucihandite wega kunyita ugeni nigetha tuthomerwo mohoro na njira ithiranite ni Sam Njuguna thutha ucio atiri undu ungi tukorwo tukiingira tabarira-ini ya kuri undu na he karibu sana ni mitambo-ini ria wendete muno mitambo-ini ya Inoro FM thainya cio tuku getwo mugikunjo Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Hwaine ruhonge rwa utuĩria DCI kuhithuria mahoro thiini wa mutaratara wa marĩhi ma urigitani SHA ritana ria President Uhuru Kenyatta rĩgiĩ ũiguano gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri gũtũgĩrio na njĩra nene kaunti-inĩ ya Kirinyaga na atongoria gũtũgĩria ũtungata wa mũtigairĩ David Njuguna Kĩaraho mũmbunge wa Olkalau. So hii vita ni ya biashara, wanapigana kwa sababu hawa wafanyikazi wamefanya biashara nyume ya mkubwa yao na yeye amekasirika. Young people are suffering and also even the children who are born and they have nowhere to have medical treatment anywhere, they are suffering. Women are suffering. This is a situation that calls for our attention. Na ndio President Uhuru the United Opposition yothe kuria Isaweli ama thinjire Mobe na White Smoke. We are encouraging drivers to be cautious on speed and safety. In case there is breakdown, then we put the safety measures.
amukira ngeithi ciakwa hwaini uyu muthikiriria wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM ngehoka muthenya waku kana ngehoka uri gutindia thayo muthenya uyu wa Easter Sunday na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 4 ni njitagwo Sam Njuguna. Mutongoria wa ruhonge rwa utuiria guko bururi-ini DCI Mohamed Amin ni ahithuritie iguru rigie uthuthuria uria urathie na mbere ukimurika iceceni 260 cia uheani wa motungata ma urigitani na iria irekuirwo gutabania ciiko cia Google rungu rwa mutaratara wa marĩhi ma urigitani SHA. Na riboti ya ruhonge ruru, Amin atariirie andu 50 ni marikitie kuhingurirwo thitango riri macira mangi 19 marikitie kuhitukio ni mutongoria wa thitango cia muingi na niguo makorwo magithie na mbere. Mwandiki witũ Wainaina wa Kamukwa no ratwambĩrĩria mohoro maitu hwaini uyu na riboti ĩno. Gatagata-inĩ karia maikĩtio ngono na kuhingũrĩrwo thitango nĩ ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa tene wa rũhonge rwa NHIF na SHA Elijah Wachira hamwe na ũrĩa warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa rũhonge rwa SHA Robert Ingasira. Erĩ acio nĩ gatagata-inĩ ka angĩ 50 na arĩa magũmĩirwo nĩ macira hamwe na arũgamĩrĩri erĩ a thibitarĩ cia Arc Prime na arĩa macukĩirwo gũthondeka rekodi cia Google cia ũrigitani na kwamũkĩra kĩgĩna gĩtanyihĩire mirioni 17.5. Ihinda-inĩ rĩu abitha baratha-inĩ ya kwandĩkithia arigitani ya KMPDC Haron Liluma ahingũrĩirwo thitango agĩcukĩrwo kwandĩkithia thibitarĩ 4 na njĩra ya Google na kwamũkĩra marĩhi matarĩ mama kuma kũrĩ rũhonge rwa SHA. Kũringana na riboti ya DCI, abitha ũcio hamwe na arũgamĩrĩri angĩ 15 a thibitarĩ ici mamũkĩrĩte mũigana wa ciringi mirioni 30.7 mũgarũ na watho. Thibitarĩ ici ciothe irĩ kaunti-inĩ ya Mandera, arĩ kaunti ĩrĩa ĩgwetetwo gũkorwo ĩtongoretie na ciĩko cia ũhenania, ĩrĩ na thibitarĩ cia ũrigitani 51 cia Google na iria itambũrĩkanĩte na marũa macio guteanĩrio. Gũkinyagia rĩu fairo 30 cia macira nĩcio irĩkĩtie gũkinyio kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa thitango cia mũingĩ igĩeterera gũthũrimwo na mwerekera kũheanwo rĩrĩ macira mangĩ 18 marathiĩ na mbere magoti-inĩ. The DCI is investigating currently active over 250 facilities. Ona kũrĩ ũguo mamwe ma mathibitarĩ nĩ manjĩtie mũtaratara wa gũcokia kĩgĩna kĩa mũbango wa SHA. Thibitarĩ wa Nabulala kaunti-inĩ ya Bungoma ũgĩcokia ciringi 900, rĩrĩ thibitarĩ wa Walalaha kaunti-inĩ ya Wajir icoketie ciringi 500 na 800. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale agĩthing'ĩrĩria hatirĩ ciringi ona ĩmwe ya mũingĩ ĩkũrĩra thĩ rungu rwa mũtaratara wa SHA na kũrugũria atĩ makĩria ma ciringi bilioni 12.7 na iria irarĩ hatĩka-inĩ ya kũhurio nĩ tũrĩa nĩme irĩ moko-inĩ mega. The Social Health Authority is anchored under a very robust technology digital system that detects patients, doctors, facilities, the whole spectrum of the healthcare system in our country, and we have reduced fraud from over 36% to about 6%. Oho Duale no arutĩire mũkana mathibitarĩ hamwe na arũgamĩrĩri a arwaru akiuga thirikari nĩ gũkinyũkĩria makinya mahiũ ma kĩwatho arĩa othe makũgeria kũhotomia mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ na kuga marĩ hinya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ andũ othe UHC nĩ wakinyanĩra. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Notana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Tugitigana na ciĩgiĩ ndamathia rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, tũhũgũkire ciĩgiĩ ndamathia rũhonge-inĩ rwa maguta na gũikio ngono kwa maabitha 3 rũhonge-inĩ rwa maguta no gũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Maabitha acio maikirio ngono kũrũmĩrĩra kumbũka kwa ndeto ciĩgiĩ ũrehi wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ wa watho. Itacukia rĩa gũikio ngono kwa maabitha acio nĩ kũrurumũrĩte ndereti ĩgiĩ wĩhotori wa thirikari harĩ kũhĩtana na ndamathia ya ngukumio gũkũ bũrũri. Mwandiki witũ Joel Kimani wa Njuguna harĩ na ũhoro makĩria. Ndamathia ya maguta bũrũri-inĩ nĩyoete mwerekera ũngĩ thutha wa gũikio ngono kwa maabitha nene sekta-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka arĩ hamwe na mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Mohamed Liban, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Pipeline Joe Sang na mũrunawe wa EPRA Daniel Kiptoo. Atatũ acio maranyitirwo na mahĩtia ma kũingĩria maguta matakinyanĩirie ikĩro oro ũndũ ũmwe na gũthoga mũtambo wa ũtambia wa maguta bũrũri-inĩ. Ndeto ĩrĩa ĩtigĩte ya Kenya na ciũria nyingĩ
muingi makiyuria kana thogora uria ukoragwo bururi-ini wa maguta niguo ubatie gukorwo kana Akenya ni mendagirio maguta na thogora wa iguru. Panda kwa bei ya mafuta huadhiri moja kwa moja maisha ya kila siku ya mwananchi. Kupitia gharama za usafiri ni kutoa ruzuku, yani kutoa subsidies. Tena serikali inapaswa kuimarisha usafiri wa umma kwa njia mbadala. Kulingana na DCI, kuri na uhotekeku wa kuhinga maguta na gutuma manyihe bururi-ini na niguo makorwo makiambatira thogora makiria. Ndeto iria iguthie na mbere na kuritohera Akenya kuma hari kwambatirio gwa tigiti wa matatu orodo umwe na kwambatira kwa mathogora thoko-ini. Ona gukiri uguo ndereti ino ni oyete mwerekera ungi thutha wa uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua kuga maabitha acio ni marageragia kuingiria maguta ma thogora wa raithi bururi-ini. They decided to get cheaper fuel so that they can help cushion the people of Kenya from price hike. And then the people who run the G2G on behalf of William Ruto reported to him that these people have brought competition with you and you are going to lose your profit. That is why they have been arrested, because they are in competition with William Ruto. Because William Ruto is in petroleum business through the G2G arrangement. Haduini hasesheni hakuhe nawe Inoro FM ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Na riu tuhugukire ciigi uteti kuria ikinya ria President Muhuru kuira Uhuru Kenyatta ria kuria muingi wa gitaru gia Kirima-ini kunyitana no rithiete na mbere na kuguciriria mawoni matiganite. Na muikariri giti wa kiama kia Jubilee kaunti-ini ya Kirinyaga Ndagitari James Mureithi wa Kang'ara akiuga uyu ni mwerekera ugutigirira gitaru giki ni kiaria na rwario rumwe. Ihinda-ini riu wa Kang'ara agithingata President Muhuru kuira gucokaniria mwaho wa mung'ethaniro na gutigirira ni makorwo mari kiongo kimwe kwerekera ithurano cia mwaka ukite. Mwandiki witu Johnson Mureithi hari na uhoro makiria. Kwari muthenya wa Jumatano kiumia-ini gikirira mutongoria wa kana wa bururi Uhuru Muigai Kenyatta akorirwo agikinya mathiko-ini ma seneta wa mbere wa kaunti ya Kirinyaga Daniel Karava na gugikorwo kuri na gikeno kinene. Andu a Kirinyaga muriaga ringi ni ndire na maingi umete na witu gicagi Isaweri. Gikeno kinene giakorirwo gikionekana kuma kuri muingi nginyagia atongoria matongoretio ni wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua. Twagikena tondu na mutongoria witu muthamaki turia yuka Uhuru wa Kenyatta ni mwakena ni muramumicite muno lengoro ria mwabarukoka. Karigito wa kiama kia Jubilee kaunti ya Kirinyaga Ndagitari Mureithi Kang'ara ni ugite ni akorirwo akinyita itemi rinene gukorwo Rigathi Gachagua ni makorwo makiorana na Uhuru Muigai wa Kenyatta o bamwe na gukorwo magikeithania kuona bindi ya masaka ya maseneta Karava ni akorirwo atumetwo ciringi 300 ni Uhuru Muigai Kenyatta mbere ya kuru ni muingi agakorwo akireta Uhuru Muigai Kenyatta thiini wa mathiko ma Karava. Ingi wa Kirinyaga na Kenyans ni makoretwo makinjuria ungirete President, former president na former deputy president Uhuru na Gachagua atia magaithanie no nie ni ndarutire wira uria wagirire tondu mbere ndambiririe na matha Ngoima Gachagua akirete Ngoima Kimunye gamukira na kuma 2022 kuma Kasarani matire magaithania na ni ndamekire history na history ni gutura ati ni ndamarete bamwe Mount Kenya na Kilimanjaro ni cianyitana kogu mugikuyo bariari ndimere riu matige kumaka ngaithicio bucemanio ni turathondekire maikarage magicemanagia othe na ndirorie President Uhuru ete United Opposition yothe kuria Isaweri amathinjire maume na White Smoke uria Catholic yekire ya andu othe metereire White Smoke. Kiaria rimwe na wasagana ni okirire aria maragera na ngeithi cia Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua gukwa githina mbere na gukirira kamiti ya baka na githurano. Taribu Uhuru mathiko-ini to ni aririe gikuyu na inyue mwathi kwanyu ndi murarie kabila ruga cianyu no gwitu muragitugiria ruga ino murende twaragie riku. I want to tell now IBC mutiga control ni mundu don't. Sasa mnasema turundi tena kuchukua kura ya nini?
That is part of rigging. Kiriboti Inoro FM kuma mwena wa Sagana kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muraithi. Na wĩingĩ wa kura gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri nĩ gĩtũmi gĩcũngagĩrĩria gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo gĩkiuhwo na njĩra nene nĩ ateti gũkũ bũrũri-inĩ. Na harĩ ithurano cia mwaka ũkĩte wa 2027 ateti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ monekanĩte kwambĩka mũrurumo wa kuha gĩtarũ kĩu marĩ na matanya ma kũiguithia mũingĩ wa gĩtarũ kĩu gũkamanyita mbaru. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo uge wa ica ikuhĩ wa President Mũhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta wa gũthingata ũrũmwe wa gĩtarũ gĩkĩ ũkĩonekana ta ũrĩ kĩgeri-inĩ gĩa gũtharũria ndama cia ũteti bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ akĩmũrĩka ciĩgiĩ bata wa gĩkabũ gĩa kura gĩa kĩrĩma-inĩ ũteti-inĩ wa bũrũri-inĩ. Gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩtanyĩtwo gũgakorwo na kura milioni 7 gũgĩkinyeria mwaka-inĩ tũrorete, na ici igakorwo ikĩrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩa 25 cia kura ciothe bũrũri-inĩ, na ateti na atongoria makoretwo magĩcimereria mataniamu cingĩitĩrĩrwo kĩondo-inĩ kĩmwe nĩ igakorwo na ũritũ mũnene wa gũtua president wa Kenya. Kwa mũhano, hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 harĩ kura milioni 7.1 iria president amathire guothe bũrũri-inĩ, kura milioni 2.9 ciaumĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya, na gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria iratũma ende kũiga ndũgũ na gĩcigo gĩkĩ. Yaani unafikiri kuna watu wanaweza kufikiria kwamba watanipigia kelele kidogo ati niwachane na watu ambao wamenifanya nikakuwa rais, niwachane na hawa, kwani mnafikiri mimi ni wazimu? Ndũgũ ya President Ruto na aikari a gĩcigo gĩkĩ ĩthingithĩtio nĩ ndigano yao na ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, ũrĩa nake ũkoretwo akĩrutanĩria gũtigĩrĩra atĩ kura ici cia gatagatĩ ka bũrũri nĩ ciatirika William Ruto. Asongoreni asiende, atembee asitembee. Mĩario ya ũrĩa warĩ President Uhuru Kenyatta yonekete kũnyitithania gĩcigo gĩkĩ ona makĩria. Na niĩ nĩ njiguire Kabanja wake Bico akiuga ainũkire gĩcaki athikagĩrĩria ground. Ona niĩ ndacokire gwitũ Icaweri na niĩ no ndĩrathikĩrĩria ground. Ground ũrĩa ndĩraigua rĩ, marenda andũ makorwo me kĩndũ kĩrĩkũ? Me kĩndũ kĩrĩkũ? Nĩguo ũhoro wa ũkarĩ wa itĩrĩ matirenda kũigua, marenda atongoria mekũnyitanĩra mamarutĩre we. Rĩu kĩbarũa kĩrĩ kũrĩ mĩena yerĩ ya gĩũteti kũiguithia mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ gũkamahe kura ici. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩ ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro hwainĩ, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ atongoririe atongoria gũkũ bũrũri-inĩ kana atongoria a ikĩro itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ igongona-inĩ rĩa gũcakaya gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Olkarau David Njuguna Kĩaraho, na o mũtongoria akĩgana ũruti wĩra wa mũmbunge ũcio na ũrĩa wahurũkire mũthĩ wa kiumia gĩthiru, na mũmbunge ũcio atanyĩtwo gũkahurũkio mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ mũgũnda-inĩ gwake Tigoni kaunti-inĩ ya Kiambu. Mwandĩki witũ Simon Ngure hauma igongona-inĩ rĩu na gũtũharĩria riboti ĩno. Igongona rĩa mahoya nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Olkarau Mũtigaire Njuguna wa Kĩaraho rĩkĩkĩire mũciĩ gwake mwena wa Mũnyeki Olkarau, atongoria matiganĩte magĩtongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki arĩ gatagatĩ ka arĩa magwĩkinyĩtie mwena ũcio, makĩheana ndũmĩrĩri ciao cia macakaya na kwĩranĩra atĩ wĩra ũrĩa ũratwarithagio na mbere nĩ mũmbunge ũcio nĩ ũgũrĩkio na ihenya, uge wake ũgĩkindĩrwo nĩ minista wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ Rebecca Miano. Na mtu alikuwa anapenda watu wake. So we've lost a good man and we pray. Tunaomba Mwenyezi Mungu alaze roho ya ndugu yetu Mheshimiwa David Njuguna Kĩaraho mahali pema peponi. Na wakati huu ambaye ametuacha, this is the time to test the true friends of David. And I'm very grateful the leadership of Nyandarua County na wale waheshimiwa ambao wametoka mbali kumekuja hapa kuwaonyesha kwamba Kĩaraho alikuwa rafiki yetu akiwa hai na hata wakati amepumzika. Abunge matiganĩte arĩa nĩ hamwe na Faith Gĩtaũ, Kwenya
Nyathuku wa Kinangobu uria wari minister Moses Kuria onao ni matugiritie Njuguna wa Kiaraho makiuga arari mundu mumando hamwe na mundu uri na kio na tondu maundu ni meguka mero maingi ona riu kuri andu matagite kwaria na nikio ndauga na ndamuthaitha please andu aitu tutie wendi wa muheshimiwa tutie family yake na tutie legacy ya muturire wa mheshimiwa Kiaraho. Ciĩgiĩ ũteti atongoria acio nĩ matarĩirie atĩ mũingĩ wa Olkalao nĩ ũbatiĩ kuoya ihinda rĩaguo gũcagũra mũmbunge ũrĩa ũkũingĩra iratũ-inĩ iria cirarĩ cia mũmbunge Njuguna wa Kiaraho nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mawĩra marĩa aratwarithagia na mbere nĩ marĩkĩrĩra. Kiaraho aratigire atĩ kũrĩa gũtarĩ bara nĩ arakinyĩra kũgĩa bara. Arendaga mũndũ ũtarĩ thitima agĩe thitima. Nginya harĩa tũkinyĩria rĩ Ngai atũhe ũũgĩ atĩ marĩa tũgwĩka na kũu mbere tuike twĩendete tũrĩ andũ a Nyandarua tukirora ũtongoria ũgũtongoria ũtũkinyanĩria harĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na riboti ya mwandĩki witũ Simon Gure nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa kiumia. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikara thĩinĩ wa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM agakwendithĩria ũtukũ mwega kana ngakwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shughuli za Easter ndio hizi zimeanza. Na gari langu la Hilux limeanza shida tupu. Safari ya ushago itakuwaje? Shughuli za Easter zisikatike mtu wangu. Sifau Mobility Kenya inakuletea Hilux Easter Service Basket kuanzia shilingi 5,000 pekee. Pata genuine oil filter, drain core kuosha na lita 7 za oil safi ya 15W40. Nasikia hii, tunafanya mechanical check bure kwa Hilux zote na pia 20% off kwa labor. Iwe ulinunua hapa au ni import, leta shujaa akaguliwe na wataalamu wetu. Wai Hilux Easter Service Basket kwenye branches zetu za Sifau Mobility Kenya mzima, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nyeri, Nanyuki au Lodwar, au piga 0719029000. Ofa inaisha tarehe 11 mwezi Aprili. Toyota Hilux, shujaa wa kazi. Lilia goi kwega tukoragwo hamwe nawe ona kungituika maundu ni makuritohera tukuhimbagiria na tugakuhe kĩande gitu ũrĩrĩreho tugakugiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtuginotana tukuheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tukumathagĩra maũndũ ma gũkugarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe.
Mwanake ucio tumwitaga Martin Benson riboro rwake rwitagwo muthuri wa rada likana we mitambo-ini iria wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM uri mucio wo tuginotana njitagwo mugikunjo nyambe he kairitu kehandirerwo ni korite kairitu kaorite na kairitu gakari karetwo Tinashe Muthoni Gicuhi. Tinashe Muthoni wa Gicuhi ni orite ane muiritu wa miaka 14 tu. Please mwiretu ukora tukarita ria mwisho onekire tariki 30 mweri wa gatatu mwaka uyu hari ya Ruiru Kibo tafadhali na kwa umucie no ku Kibo Ruiru Kiambu County. Tinashe akioneka rita ria mwisho ri ari na t-shirt ya maroon na mufuto muiro. Na ripoti ino yahurirwo ripoti ya kuragwa kwa yahurirwo Murera Police Station Murera Police Post thini wa Kiambu. Agikorwo no onete mwana uyu ugwitwo Tinashe Muthoni wa Gicuhi wa miaka 14 tafadhali hura na beno na ndirarihio ni 0800 origi ni gucokera 0800223344 ndurarihio onake wahura na beno 0800223344 nigeno wandike ndomereri na njira ya WhatsApp kugerera namba 0737966370 kana hura ripoti borithi iria igikorwo igukuhiriirie kana umenyithie ruhonge rwa ciana Directorate of Child Services Sub-County Children's Office. Please ikogwo na ihenya utoria kwahoteka akononete mwana uyu ugwitwo Tinashe Muthoni wa Gicuhi wa miaka 14. Please wihike gwika ogwo aikono hari ari kana ni umuonete nawe Tinashe Muthoni wa Gicuhi aikono uraigwa ndumiriri ino wiyumirie tondu aciari aku ni maragucaria ni urethwo na andu ni maragie kana ni maragire kama kiuria kuriori. Thank you. Ate kwiragwo ate hayawi Huwa. Karibu sana. Asante sana bwana Daktari Mugikunjo. Niguo. Niko hapa, Mungu ni mwema kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Okawa kama kawaida digitaga uri ukinjui. Professor Paul Mwangi wa Kifisho. Tiguo riu. Witamburukie QB PhD IT QB HSC ajepa TQC. Kwa mundu ajurie PhD ne kugata gemerera matakio tondu tio nemo. Etagwo Doctor of Philosophy. QB ne qualified by experience. Hena go ni mundu kurutera IT ne independent thinker. Ajepu ni golago in the government in power. QC the QR Queen's Council. Good. Asante sana Professor, ndakana nigukuona tutieregaine by the way. No sadire gitu tutieregaine na tutanambiriria ri tambo tuikie mahoine nigetha rutwo twakorika turike tuthiete tumbukite. Wegi mwathani amukira ngumono goshi ne kahinda gakange watuhe tikwagirira tiguthinga mwathani edine tha ciaku rathima athikiritwo the mwathani na ithu tuhe uge tukiari na ndo yaku ngai wa matuini na makiria tukiririkana mwathani kwambo kuhinyiririo mwathani kuhinyirika kuingi muno gutandaio mwathani na netha tukona muoyo na turaririkana mwathani kuriuka gwaku tukagia na kiriro thutha wa muoyo mwiri utuhete mwathani gikorwo hamwe na ithuĩ rathima Dr. SK Macharia Mrs Macharia na nene ithuĩ the mwathani na othe monjurithegeria guku na rangi maguka na twarikia igongona riri mwathani yo muthi na njira njega ngumono goci ni ciaku ni amure ni ihoria witikio wega-ini waku na Mũrungu ucio Jesu mwathani witu amen. Nĩruo ngũgeithia mũno nĩ mũthuri wetagwo CY ni riri ni chairman wa ngari cietagwo Nuclear Investment. Cikuaga Nairobi, Nyahururu na nginya Marirare. Mathia nginya Marirare kũ nĩkuo makuaga andũ magakua mĩrigo. Mũthuri ũcio wetagwo CY ri ndamenyire ndĩ kahĩĩ kanini ona anangua anangua kiroko kau ngwiciria ni uria mundu atumagwo akerwo athie Mburuguto oimenya Hururu athie riu ndagikuite akerwo eguthi kwambiriria raini Nairobi riu ri ndakire na ikanga riu ni wamenya hindi riu ngari citigikorwo na ikanga riu ni ndathire ngekaga atia ngimucukithagiria andu no ndandihire no muico ni agicokete ni tugicamanagia nake na ngakimwira tondu hindi undu akindihire ri kingurire ranji na agakigura ranji koguo Mr. CY na troop yaku ya Nuclear Investment kamugeithia muno ni maturutagira wira mwega muno by the way ona heja bai hau witagwo Gacanja Mũrĩithi kada twitaga Jindo ni ndereba na Mũrĩithi ni manager wa stage na Mũrĩithi ni aratakwa muno by the way ni aratakwa
Riu koguo chairman Mr. Siwai ugeithike muno ndanyagenyukaga mitambo-ini ya Inoro nimatwendete muno mageithike muno nina begeithia itho wa mundu itho wa ndagitari Mugikunjo. Thank you Mr. Mwangi Mr. Paul Buthia Mwangi ndimugeithie muno ari Ojorolo na tuguthi kumucera mbere ya mweri uthirite wa twigire ni tunginya tumuone ndirogeithia Inspector General Mr. Douglas Kaja IG Inspector General no ageithia Mr. CPS John Mwangi Gathige ageithika muno muthuri ucio muthuri twendete muno ageithia ni jamu kwa jira gwire ari Mombasa kama kwa Mombasa jamu kuna timu yake ya board of electors no ageithia ni mundu etagwo Nicholas Kevisho kana koneka my brother krio etagwo Christopher Kevisho kajira gatinda kundu gwetagwo igwa miti gakinyitwo geni na njira njega ni karageria guceria gite gia senator kana kama my brother ko Laikipia Laikipia county Laikipia ko no kwo gwa thomi nake thomi aranjerire arenda kurugama kuria Laikipia west mundu othe agerie gutire gite kia mundu yagerire kakagerie nake mundu ukoragwo ndigikana ni guya kana ni ki katutiga kwa mutwira cira muthuri uyu etagwo Gaburieli Thumbi wa Mujengo wa Mairoinya the governance njiraga igenya ate ihenya ria muthuri ni kwengea reke ngwire no hindi kwiragwo atiriri handu ikinyagai ginya kibuge gatengera kanywerie ndo ekeri no ile mundu etagwo Mr. Peter Dua ari Houston Texas muthuri mulata kwa muna njira gugeithie ngithi kumucera kundu etagwo Houston Texas ajira salimia Mugikunjo sana tumwende tena wagithie mundu etagwo Mr. Patrick Kivarua wagithie my brother Ines Wachira Kevisho na my sister Miri Sent etagwo Miri Miri Mobi wa mundu etagwo John Dubuis matho makula etagwo Dr. Adha thank you na ndageithia cirikothi ya Dr. Adha na umuthi tukujagirwe kula thoma PCA umoja ni mundu etagwo Gigi Gethenji au tujagiria horo wa muthenya wa munene thoma buku ya Mathio na kigo na tuthomithia wake twetagwo Great Commission na tuthomithia maundu matano makigie kiria atumire Jesu agagithira macio athigiri niguo na giturikania ati kihunjio ni gikiri thogora ni ure Mr. Kimotho Munyi kuma kuria mwena wa Jokine Ward Kirinyaga ni aratuona na ni aratuthikiriria heja begi data yakwa muno tumwitaga chairman Anthony Derito wa Mucemi na njire ni wa kuria kwanyu kuria tetu na ni ona kera ni aretha gite kia MC kuria Sholinke Ward kuria Gitengera akajira salimia prof sana alisomea kwetu Gathathini Secondary School na usalimia watu wote wa Gathathini na Sholinke Ward Gitengera etagwo chairman Anthony Derito Mucemi kuni kudathamagira kundu gitagwo Gathathini Secondary box 236 nyiri mahinda macio headmaster akwetagwo Mr. Elastus Wanyire waira gone yake huru last year but one na arutani ege muno Mr. Mwangi Mucero Mr. Wangari wa Ngara ni aratakwa na geithie ashirika othe akanda wa St. John's Kiamba kuria kwa Refred kwa Ashidikon Kibe ni kuda hujege Sunday wege coka githi kundu gwitagwo kuria thika gwitagwo Ladre St. John's kuthomithia athuri abata muno chairman wa engineer muthuri mulata wakwa muno githi kwa na ngikena muno na nithiite kundu kuingina ngakirwo kugeithie ndageithika muno tugeithagia andu acio ole maguthi magiukaga no ni hari kaundu kamwe ngwenda gu comment tukitamba kwambiria survey utanamba ku comment ri ni ngoretwo ngitembea guku mitandao-ini ndirakorwo wakitio mwaki munene kuu atiriri professor ndonire uri uroiga na ni ciugo njega to ni uroiga atiriri kanitha-ini ni turutaga muhothi na twaruta muhothi ri na tugekithio maundu maingi muno na project nyingi muno no tutietagwo kana tugetwo hindi imwe tugatamburukirio tukerwo atiriri ni twakite thibitari no mwaka ucio warikia guthira turahonokirie mbeca ici koguo mundu othe uramenya ni participate thiini wa harambee ni akwamukira 800 o mundu no igua by the way twaka macukuru twaka thibitari riu nginya kuri kanitha ciena nginya nyumba cia gendi na nyumba cia gukomborithia no nyita no gutiri hindi ukaigwa mwititwo ati mukerwo tondu ni nyo mwekire harambe na mugiko ABCD ati he kindu mukugairwo ona ingikinya roigire ona cia kinya ni kwendio mutieragwo gutiri public participation na reke ngwenda thengio muno tondu ndaigwa ni uthikagiria maundu makwa thiini wa mitandao ni kaundu kahutitie andu na njira itiganite kana maina maugwi matiganite no ni nyambe ngwire ndagitari Mugikunjo mi am an independent thinker
na niĩ nĩ hete institutions na andũ gĩtĩo no niĩ ndikehaka ndakati ndwe ndĩkĩrimũ ndatigire ũrimũ thukuru ngĩkua ũgĩ nĩkĩo atũmithĩrie thukuru no hingo ciothe mũgĩkũnjũ no nginya tũkĩũragia ciũria nĩ twetwo twĩke harambe wa mbere nyambe ngwĩra niĩ tondũ thomaga maandĩko rĩ niĩ ndithomaga kũndũ Jesũ akire nyũmba ya ngoroba akire nyũmba ya ngoroba ndithomaga kũndũ Jesũ akire nyũmba cia gendi in fact nyũmba cia gendi nĩ akanitha batiĩ gũkorwo hana thirikari wĩra wao ti kũhũra biacara wĩra wao nĩ kũ make sure huduma nĩ cirakinyĩra andũ services naguo wĩra wa kanitha rĩ ti gũthiĩ gwaka manyũmba ti kũgũra mĩgũnda na ti kũgũra ngari cia kĩ kana kĩ nĩ kwamba kũhunjia Jesũ andũ merewe Jesũ nĩ kĩ ĩyo nĩyo commission ira nene mũno ona ĩkoragwo na garama kũhunjia Jesũ rĩ tũtirauga andũ matikarute maũndũ ũtungata wa kanitha-inĩ no nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo accountability nĩyo nĩyo tũmaga acirika mathiĩ na mbere na kũruta kĩndũ gĩtagwo 10% na mĩhothi rĩu tũrakĩrutithio kĩa hinya ona ũngĩkorwo by the way on a serious note kĩrĩa kĩho nĩ gĩkĩ tondũ ona ũngĩkorwo ndũrutaga mĩhothi ndũgathikwo tiga gũthikwo ona kana ndũngĩbatithĩrio that's what I'm saying kanitha ituĩkĩte kĩndũ gĩtagwo commercial ventures na nĩ kwenda kuga thĩinĩ wa national radio niĩ ndirĩ kanitha ndĩrahũra nyambe njuge ũguo na niĩ kwanza ndĩ mũcirika na nĩ ndutaga 10% nyũmba-inĩ ya Ngai no kĩrĩa tũroria mũndũ ũgĩtwo Mũgĩkũnjũ ni harĩ mũndũ wĩtagwo Jacob nĩ ũmwe wa Jacob Studios harĩ mahunjio no akorwo na njigua andũ mena mahunjio macio anjĩria kĩrĩa kĩhutagia Ngai mũno ona ti mũrutĩra wa mbeca cia mũndũ kana mwĩkĩra wa maũndũ manene kanitha-inĩ nĩ gũteithia mũtumia wa ndigwa na agĩtũma ndaũkwo mũtumia wa ndigwa nĩ ũrĩkũ ti ũtakinyĩtie mĩaka 60 mũtumia wa ndigwa nĩ mũtumia ũkinyĩtie mĩaka 60 na nĩ ũkĩrĩkana nĩ ũkiũĩ Paulo oigire atĩrĩrĩ mũtumia wothe ũtakinyĩtie mĩaka 60 rĩ ndakanekĩrwo matumia ndigwa nĩwanyita tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio ena mayũ no ahike nĩ ekũhota kumagana na hau nĩ ekũhota kũhiũka gwĩka tũmaũndũ 1 2 3 nĩwanyita koguo acio ndagĩrĩrwo nĩ gũtindanĩrwo nake no he ciana ciĩtagwo cia ngũriai icio nĩcio ngwendaga gũka ciana cia ngũriai rĩ mũndũ mwana ũtarĩ ithe no ũtarĩ nyina ũcio nĩwe kanitha yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩciria ũhoro wake mũno mũndũ mũrwaru kanitha-inĩ na ndarĩ na hinya ateithio no rĩu rĩkĩ ngwĩre na niĩ ngwaria ũguo ĩno ona ũngĩrwara rĩ tũramba gũcoka mathabu mabuku-inĩ tũkarora kana kĩbiconi tũtingĩũka gwaku twoka gwaku na nĩ ũguo nĩ kũrwara wĩ mũrwaru na ndũrĩ na hinya no nĩ hinya mũno wone mũndũ wa kawaida mũrwaru thibitarĩ agĩthiĩ kuonwo na nĩ hinya mũno mũndũ mũthĩni kanitha-inĩ aheo mandaraka athĩni mationagĩrwo space kanitha-inĩ iria nyingĩ gũcaragio hui su nae na gatwe ona ngwĩka ũguo rĩmwe rũinĩtwo nĩ Stanley Njoroge augĩte atĩa etagwo mũthutũkania so we need to change na niĩ nothing I have no problem within a denomination niĩ ndĩrenda tũgĩe na accountability good ndaruona no hũrwo tũkambe tũkĩigwe twambe twĩke atĩrĩrĩ twambe tũrũigue nĩgetha rĩrĩ nĩgetha ũrũigue nĩgetha ũhoro ũcio rĩ tũwĩkĩre mũkonde Gũthikĩrĩria mĩgambo ngũrũ nĩ hinya na ndarora ciĩko irĩ kuongaga Mwathani ndacaria ũrĩa ũngĩnyũmĩrĩria rũgendo-inĩ ndĩrona hatirĩ o tiga Jesũ wiki gũthikĩrĩria mĩgambo ngũrũ nĩ hinya na ndarora ciĩko irĩ kuongaga Mwathani ndacaria ũrĩa ũngĩnyũmĩrĩria rũgendo-inĩ ndĩrona hatirĩ o tiga Jesũ wiki Tukania yo morutite nako meare nginya cia wando ya mũbuatĩte menyai Jesũ witũ ndathutũkanagia ũtuĩke atĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkuoya ratiri Ngirarĩrio kwa mũndũ mũkĩa kũrungĩkorwo na inyuĩro ndadeithĩtie meararĩrio kwa mũndũ ũrĩ na mahinya
undugu nenyenga tongo lya githomo watanirwe ngirarĩrio kwa mũndũ mũkĩa kundikorwo na nywĩro ndandeithĩtie no yararĩrio kwa mũndũ ũrĩ na mahinya undugu nenyenga tongo lya githomo ingĩmũtetero wakairomena wagakwenda ndũkũiga roho ndandeithĩtie roho ndangĩgũteithio mene mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũngĩ wa gũthaka nake no ti Ngai ti Ngai. Mwĩtũgĩrio na mwĩtĩo nĩ mũnene ma mawĩra-inĩ na mahunjio-inĩ kũndũ kũingĩ mũndũ arahe ciana ciake na wĩra wake mwariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mwetagĩrwo mwĩtũgĩrio na mwĩtĩo nĩ mũnene ma mawĩra-inĩ na mahunjio-inĩ kũndũ kũingĩ mũndũ arahe ciana ciake na wĩra wake mwariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa mwetagĩrwo Yarinario kai mororete nako arete nengeno atine anini onenota mutikaria etete wato ekyo kenene hatare na faeni faeni kanitha-inĩ no koko mahoya handũ tarĩ kĩndĩ ndũngĩiguĩrwo nakĩo ũrĩa ũroneke nacio na tarĩtie aheo wĩra na kĩhunjio ona rwĩmbo kĩmenya no kanitha-inĩ no koko mahoya handũ tarĩ kĩndĩ ndũngĩiguĩrwo nakĩo ũrĩa ũroneke nacio na tarĩtie aheo wĩra na kĩhunjio ona rwĩmbo ayaya maciaro macaitani neema ya kunyarara wĩru na muku na mwĩtĩo tikumana tigũthera ona ti ũtonga na mwathani aroraga ngoro hehenjeku hehenjeku Masaitani neema ya kunyarara wĩru na muku na mwĩtĩo tikumana tigũthera ona ti ũtonga na mwathani aroraga ngoro hehenjeku ayaya maciaro masaitani neema ya kunyarara wĩru na muku na mwĩtĩo tikumana tigũthera ona ti ũtonga na mwathani aroraga ngoro hehenjeku Kĩgua ti hĩndĩ ũndũ gwĩtwo Stanley Njoroge no igua nĩ arorete na akona maũndũ macio o gatene ta imagine nĩgetha tũkĩingĩra topic-inĩ itũ mũgĩkũnjũ nĩndĩronire in fact hetwo nona kind of over 235,000 people na comments gũkinya 800 marathiĩ ngiri rĩu nĩguo na njokeria Ngai andũ ngatho cia mwanya tondũ harĩa andũ acio othe no anga mũndũ mwarĩtie kaũndũ kamwe gatarĩ kĩega tondũ tũraria maũndũ marĩa marĩ kuo maũndũ macio rĩ tũkoretwo tũkĩaria na mũndũ wĩtagwo Trumpet haha na tũkaria na mũndũ wĩtagwo Rucho Mwangi na njĩra na Rucho Mwangi nĩ mũthikagĩrĩria tũkari na njamba ĩtagwo Kareithi na reke ngwĩre ihinda rĩroka rĩ rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa rĩu mũhunjia ararũgamaga harĩa akahunjia agacoka akoimagara agathiĩ rĩu nĩ kũrĩa tũkĩrĩ rĩu no nginya akoragio ciũria tondũ harĩa tũroretio ti hega tamenya harĩ mũndũ wandĩka hau atĩrĩrĩ atĩ nĩũragia I normally ask myself why church hospitals charges more money that church was built by Christians nĩguo
niguo ndu maroria. By the way, ona igiakwo ri ndigo ni gukorwo ya kuhura biashara yagirwo ni gukorwo ya riri ya guteithia nikyo ngwiciria ni uraririkana he kanitha tigutira tukimigweta uria wa miakite ri amiakite ena kioneki gia guteithagia andu aria matehotete thiine wa community no hindi ria yarorirwo ne kioneko ri thiete ri andu amwe makiambirira kuga nyamu no no iki atia nyamu no iture mbeca na mundu ucio kihana tekweherio bica-ini no bica-ini herio muno eherio bica-ini nigetha mahote guthondeka ki tote guthondeka mbeca anyway horo ucio ri ndacokia ngatho tondu nare mundu anjira hata ati uga kivisho nduraturithia andu sema atakama ina uma Mr Professor uga wanjira hata githome etoko Jamrick High Paul Kigosho kivisho you were my late brothers fled wa githomo akaria na ndaigua ni twakio na mundu wa barishi riu ri tutigire topic ya muthenya wa mundu niguo tutigire aria makwenda aria the Bible mandiko maugaga maneturaga through the heart but always speak the truth and you shame the devil. Kana itagwo kihuria ri kihuria no kuria wero wa kieni kuria gwitagwo Karimeno ndiko na kemitambo-ini muno na baba wa ndakoretwo kigwa wega kihuria wigweithia muthenya muno muthe Njoroge no mwere ahone na ihenya twamwendera kuhona kwa na ihenya na Ngai ni agikaga uguo no agithio ni principal Athome Boys senior principal etagwo Mr Elder Stephen Mathenge kando itagwo kihiuria kihiuria ntwamwira baba muthe Njoroge ahona na ihenya muno tondu akiri mundu wa muthuri wa bata na nginya mwike maundu mega riu ri ndoka good wehe horo taura karibu sana thank you muno muthenya wa muthiri and troigo horo wa kindu gitagwo time management as key driver of life success. Ati kufanga mahinda maku ni ofunguro mahinda maku ni mofunguro ya gukorwo kigacira thiini wa muturira waku. Thank you muno ningenaga na he kindu kimwe nyambe onokorwo guhana tare he mundu wanjiriria kinjira atiriri kindu kiria kia goro muno thiini wa thi ti mahiga ma goro na ti dhahabu na ti ki tondu macio ri macio no hota kumarikire tauga tondu gukuheza tauga ati tondu ti mahiga ma goro kindu kiria kia goro muno thiini wa thi ri ti mahiga ma goro ti ki kana ki kindu tondu indo icio ingi ciothe no hota gucigira taru ingi gutunya thayo yaku no gurengi kana hi no unyitithie na njokie thayo yaku no ingi gutera ndagika 15 Deka icio ndungihota guciona ringi. Riu gakigo kiriko netha menya gweraga in spirit. Listen to this. Yeah. Time is an unrenewable resource. Managing it wisely is one of the most powerful determinants of personal, professional and financial success. Mauga ciugo cia bata muno. Na nikio atumajuke thomithia andu mwiko twari horo uyu. Tariu no na andu aitu uria manyitwo ni kindu gitagwo gia siasa. Ugakora mwiko kuma kiroko kinya hoini ari rori-ini. Mwiko na ngene kurora ngurwe ciake, kurora nguku ciake, ng'ombe ciake. Akirio ni uteti wa kindu gitagwo politics na mwiko na gite aracaria. Ng'ombe cia mwiko na mburi na mbuku na andu imwe haga 60,000 mwisho wa mwezi. No siasa araheo manana muthenya. No atinda akihuyuka ariganirwo mathaa macio mahituka. Thiini wa muturire wake gutigwa ka marikabu. Ndagika yothe mundu na nikio njiraga andu ngamera na ruhane weka tondu tugukiaria ngamera atiriri ni hari mundu njitaga ngamwera I'm sorry ndikoneka tondu thiini wa program yako ya muturire ri ngoragwo bangite kaundu gukorwo ngika ndagika cigana ona ku itakonyuma na free time ri no ngwagire ndagika no ndirakwagira niki tondu mundu wothe ohotanaga ri ndahotanaga ni uguo tauga ti horo wa tha ti horo wa ngari no ni kuramata mathaa maria ithuothe Ngai atuhete na gwire thiini wa muturire wa mundu kiria gitumaga mundu wothe akahotana kana biashara yothe akahotana ni uri hotaga ku manage mathaa maku na kiugo time mugikonjo kiugaga atire tondu ni unyitaga na ihenya muno take initiative maximize every moment take kiugo time ndakora ti ya take initiative maximum every moment tumira ndagika yothe mugikonjo to ni ukorio thino ni gakuria atiriri gikuhe ogima wa mwiri ndwakomire thibitari ona meri ena gikuhe ogima wa mwiri guti handu mwiri waku onjire gikuhe rera rega ta bururi uyu witu wa Kenya igahakuria ni kiwekire na mathaa maria ndakuhete na mundu wothe uri muhuro wa riua twehetwo mathaa maiganaine ni mwathani 24 hours within a day no uria mundu ekaga thiini wa mathaa macio 24 ri nimo matumaga mundu akorwo na mumirira maria akoragwo namo kuo tukiari horo wa kindu gitagwo no ataura na njira njega muno ati muhuthirira wa mathaa ni ukoragwo ri kana ni ukoragwo ri kindu kia bata muno hari uhotani wa mundu muturire-ini Rekeru nyambe ngikwire bwana mugikunjo atau ni kurambite kura
na mbura yaku andu yaku amitoka yakagia andu micii na thutha wa matuko manini ni ukuigwa thirikari ikiuga mai twambirie gwikirwo rationing ya mai tiga gutheka ne gukuhana twambirie gwikirwo rationing ya mai na tugaga twina andu wa thirikari marona na bata wa thirikari matiheagwo itenetha mathie maheagwo micare no magiraga minene ni mahote kumanejera andu aria maratongoria resources ciao maikare wega no bururi uyu tuthukumaga andu milioni 50 kana milioni 51 mathukumaga maige andu 600 wega one je no anyita na hawo tura ndakwira ugu tondu ni ngoragwo ndikire mwarimu ni gondererie kinya mundu ranjuririe kiuria na ni kwenda andu aitu manyite haha mugikunja mutire moigua kindu gitagwo distress kana gukihuro ingora kundu gwitagwo Indian Ocean ni hari ni mai ni manyihire Indian Ocean no ni igua guku gwitu tukiro Kenya ni for shilling turutaka ciringi na mai twarekire mathie tutiathondekire ithima katwethero kindu gitagwo water pans twarekire mai mothe mathie Mombasa ni kurigwo ni mahinda na tuga ni kurigwo ni season ikoragwo igithia atia mugikunjo ni njwe ni guturo ngoro-ini yakwa ndakwira ati bururi uyu witu turaga ugiaga ngaragu mahiu magakua not tondu Ngai witu aturaga ari mutuimi wa indo tuturaga tuheagwo mbura ni mwathani no tutithomaga tondu aria mari iti-ini wirao ni kwinoria kuiga magao friends mao wega na kwa macio tonga itamenyaga ni kugathie tondu ndana ni mundu thikagwo kaburi-ini ona ungithikwo na kindu gitagwo ithanduku ria milioni 50 urio mukuo na muthu andu gucaguranagia kana urariki kana ki gakiuria tire mundu ugitwo mugikunjo andu mane magone ku manage mahinda atia time ndari uhoro wa time na njira tugana githungu in a very broad way tukamenya ta ubure ni rokire Mosabeti ng'ombe ni ikuaga na mburi niki gitumaga twaye gutumira mbeca iria nyingi ithigathondeke Mosabeti mathie mathondekerwo mai na menjerwo mai na mathondekerwo kindu gitagwo riera ria gutuma makuri irio ciao ngwireka undu kangi yes ni tuteaga mbeca nyingi muno na maundu ma wana na morimu na ngukaga ndekiri gukwe nigetha uthi na mbere ngahare tada gutunya kiria niko muthenya ngidera oguo ngithi ngeka mothuthuria makwa ri ndathi ndirakora andu aria maikaraga kuria desert-ini ri ni moe kugetha mai gutukira na tikuraga no hari uri hari teknology na tisia riu ni cia BC na ku na ni BC na ku na ni maturite marimite tarutha bifo iria njagari ciumaga ku desert-ini ciumaga desert-ini no ga kwe mbura yuraga ku no kogo matingienja nginya ndemu no andu cio ni mekaga ate ta ni tuthi na mbere ngwenda gukuria tena tuingira ithuĩ turagirwo ni mbura ri ithuĩ turagirwo ni mbura mugikunjo ni tukuaga ni ng'aragu na tugakua ni nyota na andu acio mena kuu ndukaigua ate ni maratwarirwo relief ate ni ahutu ate riua ni riakanite muno kuu ri toire riakanite ta imagine kuri andu matumagira River Nile na no yumete ku River Nile yumete haha mumete matura mariaga na manyuaga ona matunda mamwe turiaga maumaga kwao no ni turi na atongoria thiini wa thirikari aria mahetwo igiriki wa ku manage kinyaki time management ira reflect maundu-ini mothe megi uhoro wa kuhanda megi uhoro wa ku make sure murimi ena fertilizer rau ni no igure fertilizer rokire rejerere arimi marimi na kuria Kitale tulimatie kindu gitagwo time management na ku appreciate ate weather nire kindu gitagwo pattern yayo na hari kindu tugana na githungu systemic ta bururi wa Kenya ni kumenyekaga after every time miaka igana ne kugiaga ng'aragu niki gitumaga tukorwo no thina ucio hingo ciothe niki gitumaga riria kwa urambura guku Kenya thitima igatuika ni cikuhora wenda kunjira gutiri undu mangika mamitigate thina ucio tukuraga kogo uhoro wa tuthondeka mahinda nigetha muturire waku tuika wa kwagirira ri ungihota kumenya uria ku manage kindu gitagwo time ri inikiza kindu gitagwo productivity tukana githungu it enhances productivity ni hota mundu guthondeka mibango yake na ikahota guteithia mikire ya maundu ya mundu nigetha maumirira make matuike ma kugacira ta mundu ria wothe murimi mwega niramenya haria mbura yukagira na haria mbura ikaga atia ethiragira na mundu wothe mugi tondu wa ku manage kindu gitagwo time ni amenyaga ni bara ya tiriko ya mbegu ya kuhanda tondu kuri mbegu ithiaga long term na kuringishia short term na nigetha mundu amenya ni kuri long term na short term ri ucio ni mundu rahota ku manage kindu gitagwo mathaa make na time ciake andu itwara twe na umuthenya wo muthe tumetre siasa no uge tugathurana rucio niguo kwakanire muno twina migunda tararimwo no andu ni makahoya irio uretera ureherwo mboco no ina mugunda na Ngai ni akuheterera rega na mbura njega na tuge bado tondu gutina maundu gutikina halo thiini wa bururi uyu witu no tule behave ati ni twamenyerie gutuikaga dependent kana gwetagirira andu aya metagwo atongoria
na ndire na thina mundu akiumira guthie kuigura mutati akuga no ukiumira ri ndwambe uthondeke magwaku tondu ona ria magaikarira ite icio magaikarira ri matiga kurehagira mutu gwaku nyumba na njoke njuge u Kenya ithuĩ tutithomaga kuma 1963 tutithomaga twirathirwo miaka ungi na ungi miaka 63 na mathina maria muthuri mukuru mugathe ti Jomo Kenyatta atigire ono muthio twinamo thibitari kwina dawa barabara ni thuku ona tigire by the way kwari kwegega akihuruka ri ti kwari kwegega kwari kwega akihuruka mse Jomo Kenyatta kwari kwega wewe ni ukuririkana turia nini ri twathia thibitari wawokaga thibitari ugathondekwo ukaheo dawa na ukainuka no ukandikirwo nginya ndwari hagio ona nduru gutiari hingo ya Kenyatta muthuri gutiari chemist cio ru muthenya ungi ite goko hingo ya Kenyatta ungiaroriro nako kwari na mathina ma githomo ri ni gatha muyo kiingire ri githomo ne gatie ukimanage ona ungiririkana ri tukiingira wanu ri turarikana tugitarurwo kabuku karia kanuthu kabuku ni kanuthu mundu athina kabuku nanyita ugacoka ukaheo benjo na kalamu na lafa nanyita ru so look etagona githongo retrogression gaukagiuria tena tukiaria horo wa mathari mundu ukwata kumanage mathaa make ri tugaga ni mapromote akirutagwo goal achievement ku promote goal achievement ri kuga atiriri ni hota kubanga maundu maku na maundu maria urabatara gwika na kiria gitumaga wone athungu magitukira tau aria manathie mabuluri mana gukunja tondu umwe aria mathiete muthungu akinyaga airport mathaa matatu mbere ya ndege gukura mu Kenya athiaga itigitire kaithano kinya ndege agetagwo final call for Mr. Budia, final call. Wetagwo final call tengena kuta headless chicken. Todo andu a Kenya majority of them matia appreciate time. Na niko kuna athini itu ni ingi muno Kenya na matigo na kiria gitumaga wone politicians makero makeni makera yora maragia. Ni kumenya ati matienda go create environment njega ya andu aria mena guku thi nigetha mahote kwiyukiriria. Na developed economies kana kindu itagwo andu aria civilized higo ya siasa na ndugimenya na higo ya siasa no andu a Kenya menda gutura maria hinyiririku nigetha mundu akaraga ruhi atwike njara ruhi nigetha ature ainagira muheshimiwa haria rwimbo akimwitaga maritwa ma muheshimiwa akimuinagira mugathe no matigenda kumenya mahinda na mathaa ati gutire mundu gutura ite-ini ici na kiria mundu akaririkana nakio ti magana mere maria waheanire no ni andu rathondekire muturire mahinda maria tondu ona mbunge matuku mayo ona aria manathurwo kwao magatiga meka undu ciiko icio ni ituraga iririkana ndigwa na tutumera birabi kuri muheshimiwa David Njuguna Kiaraho ndigwa andu makiuga ati kuri arutaga wira muno ngeigwa na ndaigwa ikihituka niguo na ngeigwa ni maramu miss na akautika ati ona we kira arahete priority ni makurutira andu maendeleo iyo ni origa seria mundu atigaga ona ni undu utare woneka thiini wa Karauri gutiri kuoneka mundu ndui arari tamu yake ya gatatu arumaniriirie koguo ni kuga na taruri tari ya muico ndari na ruhuho ini ruria nanyita koguo ni kuonania andu acio ni marorire na makiona mundu uyu ri na njokeria andu akara ngatho cia mwana nie ni kwamba gucokeria na uhero uthatu ona ari mundu ungi gucokeria ngatho ona gutuika muheo uyu ucio ndiko kimucokeria ngatho tondu aito mitiganite mundu wothe wahotire gwitiria nyambe njokerie muheshimiwa Irene Njoki no manya no akubahati athurirwo na ki na Jubilee agitiria ruhuho rwari kuo nduke mundu etagwo Kiaraho na Ngai amuhe kihuruko kiega gitathiraga na kwenya thuku nikura na hau njokeria andu acio icio ndamba kweta ona gukwetagwo gatondu no thi njokerie kururia ngatho tondu kururia thuri ari independent na niguo kwenda ruhuho ruritu gwire ugikona mundu urathurwo ati gukite kiwevu gitagwo ta Katrina wege ukakia maini maingi no gatiria ri mundu ucio ari kaundu na kugatane ga kawaida na niguo ndikwenda kwira andu ni mukubatira time has come kindu gitagwo timings ni kindu kia bata muno muturire-ini timings iraga mundu akamwira ni undu riko ngomba kubatira gwika tha ici taru mundu wothe murimi mwega ni amenyete mugundu haragerio tene hari kindu gitagwo na githungu proper soil aeration tiri ukaingira na kiria na oxygen na maundu mangi maingi ugakorire ndi kwa andu kindu gitagwo bego ni gakuhe maciaro mega kuo kindu gitagwo kubanga mathaa maku kana mahinda maku na njira njega nigetha muturire waku gatwika wa kugacira ni promoter kindu gitagwo goal achievement kana cioneki ciaku ni higaga to ni hota kubanga maundu maku kuringana mitalatara yaku ri ikarite kana short term kana long term na mundu bangaga mathaa ndakoragwo ari available ni kuga maita maingi no niguo nda ukorwo mugikunja na ciugo icio ngikara andu aria makoragwo mamikite some strides na gutiri andu oru nyambe ngwire mugikunjo muthenya wa umuthi
tandå arä a meremirwo acio nä o mathiaga makäaragia maå ndå maitå moru onake bicio ngä mwana hau akä å guo arä mbeca na nä ngamu ngwaga gå tuä ka ngamu rä rä a ndathå kå maga warä kå kegwandä kä twakä rä kanä nä gä gå thå kå mä ra niä ndiarä ka gå thå kå mä re ndarä thå kå mä re nyina ngä na ciana ciake na ciakwa no ti å njä rage tondå kä bicio rä u nä weteire wagä a mbeca kä ngä thå kå ma warä kå kä ndandä kä two ni ngakorwo ndä ngombo yaku må tå rä re-inä ngai atå hete hinya na gatå he ciongo na koguo mathaa makå rä å ramatå mä ra ndå ngä tuä ka gå kå tindio kä rå ra gå kå ngari cia siasa waga må tu icoke å njä re ciana ciakwa nä ikå rarä ra kendarä ithe wanyu niä ndiarä ithe wanyu na tikwä na tina å ru so kä rä a kä rabatara nä må ndå kå menya mä bango na twarie ma tå gathå rwo twarie ma må gä kå njå tå gathå rwo nä guo gå thiaga wä gwä ka atä rä rä wä kå rega gå twarana na kä guo rä njä raga andå atä rä rä nona thamaki ä rä a ä muoyo rä harå rå kagio nä kä guo nä kwambata yambataga na kå rä a kä guo gerekatea na å ngä gacokora thamaki ä ratwarana na kä guo menye yo nä nguo koguo nake må ndå å ratwarana na munä ko menye onake nake hatirä rä ngakena må ndå wä kå banga maå ndå make må ndå wä tagwo må gä kå njo rä nä aridicaga kä ndå gä tagwo nä kuga atä a to nä å ramenya harä a å gå korwo rä mathaa marä a magä rä ire rä ndå koragwo rä må ndå må tukanä re andå amwe må gä kå njo harä må thuri wonaga manä okä ra aheo cai nä må timia wake auma thiä mburoti na ti ndukarä na ti mbucarä na ti kinyothia rä no nä athiä gå tinda aigä te magå rå harä a kana thakage puru harä a nja na nä må thuri må gima biå na wakinya na ngari yaku embekue må caä kä okä na ngari ithaka atä acina njeci kä ni na higo muthuri ucio nä muthuri na miaka 40-50 na tinda broti nena ciana aciarithiririe mutimia ciana ithatu na ti muguruki ate gutuike ate ni muguruki ti mundu mentally sick ni mundu nomo no ni arimo ni ku manage mathaa make ngai kegwire mugikunjo ria muthweri ugire mukono mtupu haurambwe no nginya ukorwo gika kaundu nigetha ngai akwambararie no nginya ukorwo maundu-ini maria ngai agwitiire nigetha ngai akwambararie kuko ndungituika wathi guthukia mathaa maku watinda broti-ini ucoke mugikunjo kana ukwenda kumwira we rutaga wira kwa Inoro inu ya rä mboro inä njamba cia gä cagi-inä cio ihonagia andå mataåni njamba cia gä cagi-inä cio ihonagia andå mataåni kanda cia mä gå nda tau nä ngwenda gå cokeria ngatho mwanake wetagwo Wachira wa Ngararå Wachira wa Ngararå nä ngå må cokeria ngatho Wachira wa Ngararå nä amotivatire må no ndä mwanake må nini må no athiaga akarä manyanya kå ndå gwä tagwo Ngarä-ng'ino na gå kå ramuria akendia nyanya nä atå koraga tå kä giä kahingo twakä ndani na bratha yake tagwo James Ngararå tå gä thiä kwendia insurance tå rä andå anini må no agokaga tå he må ndå ngiri ĩmwe wani ndendia ngiri ciakwa 40 no igua rä rä a anake arä angä marä haretagwo kä awara makä å rå ra kuma kä hoanaga thigara wä arä må gå nda agä itä ria nyanya ciake maä må kaiganana rä na wona wagä a kanyamå må gä kå njo ndå kå heo thau nä andå thank you thaa ithano cio tukå nä ciehanda reka tå rå geitha Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda muyano wake kakimuiga thina weru kundu kwi nyamu kaingaithagia ndikanĩtie rũriĩ rwa thĩno nĩgetha ciroka ũtha wona ndoimĩra nĩgetha ciroka ũtha wona ndoimĩra erwa thĩno mũnyũmbi kundu kwi nyamu ndĩtigagĩra mũnyũmbi ndikanarũmwo we ũndeithagia na ningĩ ũnũmũyagia ndĩthĩ koimera weru wa thino munyumbi ginya koimera weru wa thino munyumbi ikana gaisira ebimeri Iga kwa gĩtega nyamũ cia thĩ Ngai akĩmuca thondeke nyoka ya gĩcango nĩguo mamĩona mahone matigathire nĩguo mamĩona mahone matigathire Erwa
Ginya koimira weru wa thino munyumbi. Baba itari githini ukirorokio na mundu agithinio ni nyoka ukiruta muru gwapo mutharaba-ini iguru nĩũndũ wa mehia maitũ twĩtherie tũtwarie nĩũndũ wa mehia maitũ twĩtherie tũtwarie werũ wa thĩno mũnyũmbi kũndũ kwĩ nyamũ gĩtigagĩra mũnyũmbi ndikanarũmwo we ũndeithagia na ningĩ ũnũmbũyagia ndĩthĩ koimira weru wa thino munyumbi. Ginya koimira weru wa thino munyumbi. Kakera muno koimira weru wa thino. Thank you. Shoto mwitaga Samuel Wachira kana Wachira wa Mugoya. Muthuri ucio ri boru ari na Allen ogwo loigari. Tugaga na githungu that his is a heavenly inspired. Riu ticio ticiugo ciake. Icio ticiugo ciake. Icio ni cia kuharurukirio. Icio the Bible was written through inspiration. Ri boru itago wero wa thino. No thaka. Ni rwatene kana ni higwara-ini re. Ni rwatene. Ona ni hindi araruwe ya mbica. Ni rwimbo ruthaka. Yani ginya muhurire wa kiria wa beats. One ni ona kiria ni ndiyuragia ni ciugo icio ri. Ate Ngai akirora akiona mundu uria agirwo ni nyoka. Agiciria no arute muru ate nigetha twarora uguo Jesu. Tukoherwo mehia maitu. Tutikorwo niki ni muoyo. Ona PK Saudi akena muno rimwe na mundu tugathige maina agikena muno. Ona mundu gwitwo Kingoria Ndimiro ni akugeithia, Kanyiro wa Muthurwa ni akugeithia, Kimani Kanjura ni akugeithia, muthuri gwitwo Jamoku Biashara Sacco ona ni akugeithio ringi. Thank muno. Na he mundu gwitwo Dr. Kamau Alanet. Dr. Kamau Alanet PK wa Msoni akugeithĩtie, mwarimu Kemiti wa Mureu ni akugeithĩtie muno. Njoroga wa Trocadero kura Eldoret ni akugeithia. Father Patrick wa Weru nake ni akugeithia muno. Nake ni akugeithĩtie muno. Na jabe gwitwo Mugo wa Bidan. Wageithio kinya kuma Toronto ni Susan Gaitho. Ni ndageithĩka muno. Na daktari geithia Mugikunjo atikina ne akena ni ciugo citu. John Kabiru ajira ngugeithie. Na njita de mentor wake ndakora no wageithio ni Stephen Mathenge, chief principal kura wetagwo Thome Boys. Wageithio ni Gathige Maina, no mwe Gathige Maina, John Gathige Maina. Acha onde Gathige oge. Niguo ndirakwira. John Gathige Maina. Ogithe no mwe nake. Mwarimu Lakewood Schools. Akiri my neighbor ru gicagi gwitu ri. Mugunda wao na ke maturi na Gathige oge CPS. Mugunda wao ri nona gwitu ni guku. Kwa baba ni guku na kuo gwa Gathige mugunda witu ehutanitio gwa Gakona. Ona ndu tugithoma tondu tuthomete nake kuma primary ria ambiriirie cukuru ri ha flyover itagwo Keriko primary itora itagwo Kento niguo twambiriirie cukuru nake tugithama tugithie Njororoko hamwe riu ona andu aingi ri matora ona ndia andu aingi moya ate tutire brothers andu meciragia twi brothers cukuru andu meciragia twi brothers Gathige mana ta kwa muno Maina Gathige
na ninganaga niwe tondu twanaikara tukaria mathaa niguo ngenagio nĩ mwĩcirĩria wake na no wakigithio nĩ mũndũ ũngĩ ũreha ũretwo atĩrĩrĩ Collins Gako ucio no follow wakwa Oma Njuguna Mũmbũi nĩ anjĩra ngũgeithie Simon Njau auga nĩ ndĩmũteithĩtie mũno Eunice Ngari anjĩra ngũgeithie ndageithĩka na tukina andũ aingĩ mũno maranjĩra ngũgeithie kinya Venancio Michelle na anjĩra ngũgeithie Kanjoy nĩ aingĩ mũno na Vincent Njenga nĩ ũgeithirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Engineer Njenga rĩu ndagwa na thirikari ya Kenya nĩ augire ahurũke wĩra ũcio nĩ araritaire na nĩ tũrĩũkana rĩrĩ nĩ tũrĩũkana na ũhoro wa rĩrĩ wa andũ gwĩtigĩra kwehera wĩra-inĩ ndiũka nĩ ũyũ ũguo andũ aingĩ mũno nĩ mendaga sade no ngeno twarie debate iyo nĩ tũkamĩaria na nĩ wekaga nĩ gũka ũguo tondũ Elijah Ngari kuma kũrĩa Kangemi nĩ akũgeithia ndagĩthĩka Elijah Ngari tondũ andũ aingĩ moigaga 1 2 3 agekora mĩaka 60 nĩ yakate ũgani mĩaka 5 gũkũ nĩigua twendie goka thande ũkona mĩaka 60 nĩ yaringa arĩ okũ terminal leaf kai Elijah Ngari rĩa kũgeithia mũno kuma Kangemi from Kabalaneti Baringo County good tuthie na mbere ngwenda kuga ũhoro wa kũmanage mathaa gwĩtwo Mũgĩkũnjũ niĩ hete mathaa gĩtĩo mũno tondũ nĩ njũĩ mathaa nĩmo matũmaga mũndũ agĩe na maumĩrĩra marĩa akoragwo namo na nĩ ngũkwĩra kũrĩ andũ makoragwo marĩ ho metagwo ikorwo ho mũndũ ũkũhota kũbanga mathaa make ndakwĩra nĩ hotaga kũreduce kana kũnyihia kĩndũ gĩtagwo ndiũ stress ũkũmĩta tena anxiety wewe nĩ Mũgĩkũyũ nĩ rĩrĩ reduce stress and anxiety nĩ kweheria rĩrĩ kũgiĩka meciria kugieka meciria no gitumi kia tauwa bakurehe topic yo na ni topic yo edito muno muri tagore Fred Haron Njoroge gere tondare kitekenya mafuku mari tena twana chamania nake haha na kandarĩria ni munata wakwa wani ndi mwita harĩ mwe to discuss ni kwenda wite Haron Gere twari uhoro ucio haha niyo na rita agwicira na rita ile mbere ya miaka yake na ni kwenda gukwira wauga kiugo kia bata muno na riu atuma hage na kindu gitagwo kiwatho nexus kinya mundu menyaga ni ubatie kumenya wena miaka 40 ri aikorwo ri mwandikwo nduhana taithio ma professor na madagitari tutana 74 na joke gwiro na miaka 74 ndugecira ni miaka 5 ona ndo gikaga atia nwe thiraga ningiona hindi yo miaka igukira handu heho ri ni ukoraga ginya naguo mwiri no wambiriria kurehe kugia na mathina niguo gwenda gukwira ni twabite woka wega muno Mũgĩkũnjũ na nikio gwiraga ningo ndarona ati twaranaga na wega muno ningo ndirandikirwo ati ni mujeraga wega muno he mundu wetwo Mũmbiha niguo aranjira na no agithio ni mutimia wetwo SK muini wa nyimbo ni ndageithĩka muno no ndirikanaga kama tungigana time no tukimhura rwimbo rumwe mwiri atiriri ta mwiri acagure nyimbo ciake iria acoke umuhe namba yakwa andũ nigetha ndiciikire system-inĩ yakwa nigetha ngahũraga with ease SK ino aigua horo ucio uguo niguo ndagĩtarĩ Mũgĩkũnjũ kuma ngetha ngacithakaga tori ha YouTube nĩ tũgiĩkaga nĩ ũndũ rĩngĩ nĩ he rwĩmbo nĩ rũtongoririo nĩ advert na tũtirĩ kĩmĩthaka Mũgĩkũnjũ nĩ ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe na ũtũrĩo karĩa gĩrata kothi ni konde kwa thirikari ndikitigĩtie mĩaka mĩnini mũno retire 7 years to retirement na ngacokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩ njĩraga andũ gũkũra being old is a privilege denied to many gũkũra nĩ kanya kaimĩtwo andũ aingĩ mũno nĩ mũheani wa nĩ ũhoro wa ma no ũndũ ũmwe kĩongo-inĩ kĩa mũndũ wothe wĩciragia no marĩrĩ ona arĩa meragwo negative mathiĩ tamu igĩrĩ nĩ mamenyaga nĩ makarita thutha wa tamu igĩrĩ na arĩa makoragwo na kĩndũ gĩtagwo na desire cia kwenda kũbunja gatiba rĩ mendaga kinya gũcenjia guo handĩkĩtwo mutimia wetagwo Aisha Jumwa rĩrĩa arĩ minister wa public works arĩ wake Aisha Jumwa madam wa kũrĩa Kilifi nĩ okĩrire mũthenya ũmwe agĩũka akĩra andũ na mũndũ wothe akinyia mĩaka 60 rĩ akaritayaga aikorwo Mũgĩkũnjũ rĩ mũndũ no motugaga na gĩthũngũ kĩa watho in reasonable man referring to both man na mutimia rĩ nĩ ũbatie kũmenya time yaku irathiĩ gĩtuĩkaga limited na rĩu ndũrĩ na luxury ya kwananga mahinda maku mũndũ wetagwo Wachinga wa nyingĩ kĩrĩa ũrabatara thaa ici nĩ kwambĩrĩria kũbanga maũndũ maku tondũ Mũgĩkũyũ augire o mũthenya na ikereka rĩake rĩa rũhĩa kuo oguo tũrathiĩ tũkũrĩte andũ amwe Mũgĩkũnjũ mauma wĩra-inĩ maringagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo cũkũ ũkaigua mũndũ naringwo nĩ kĩndũ gĩtagwo mũndũ athiaga stroke naringwo nĩ stroke number 2 nĩ agĩa na hypertension number 3 nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo diabetes na tondũ agĩa nayo harĩa rĩ ndanagĩa nĩ ũrĩa harĩirie aragĩa nacio tondũ ndebangĩte mũtũrĩre-inĩ wake akĩriganĩrwo mathaa kiugo time kiugaga time in market expires mũirĩtu akona arĩ mũthaka mũno nĩ nyarari akariganĩrwo kĩero nĩ ũimbo na nene huhũkaga rĩu rĩ
matuko mathie akamba kuhorithia ithuke guku to ni muthaka ni onire ni andu aingi muno agikinyia miaka 40 rari ari ni akurire ri thoko yegeka atia ona hari ungi nguhea nguririkanagio rugano rwake tui gutuikaga kibeti-ini giake ri gitiagaga 400,000 400,000 no anyita cia tondu tutheni turamwenda muno anake ni maramwenda no anyita koguo ndagaga ki ndaga beca kibeti no ni athiri uguo miaka ndui haha urendwo ni undu wa ucio waku no nini wa miji no andu akinyaga kiero ni gikaga ni kiibukaga haria kiibukeire ri ngamenya wira uria araruta ona ndungirira okinjwo ni to nyonaga na nithomithagia kinya kuria ngoragwo ndaweka okira karaini kega muno gwire undu umwe mundu ugitwa Mugikunju na ni nyonaga fiu andu aingi mari akigu muno na undekere ni kuga uguo tondu gutire kiugo kingi ndingitumira ni gukiga Mugikunju ndurakora uri irigo kareo ni kweruha nduri waini utuike sweeter with time ya Spain ate ya Spain kula Madrid kana Barcelona kule ukoraga waini ya miaka 100 yendagio mbeca nyingi muno ogura thio kurite ri ubatio kimenyaga mathaa maku marathi magikaga atia magithiraga noguo arakura ri noguo hinya wa mwiri ureka atia na kirio uria mbembe ciathiagwo ni mara maku uri munini ri nduga ndingithio kuko no kuri kinya handu ongirigwo ni kumenya mahinda mari ori na nikio kwena kinya Ngai ombire atimia in such a manner that wakinya handu manyita magya kindu itagwo menopause tondu matiobeto matore maciaraga throughout ni uri muno koraye mutimia miaka 58 na dikena thina ena ihu ona ni hinya mari kuo isolated ndiga ni undu utari muoneki ona ke ngwiciria ndakoragwo ona undu ucio ukihanika ri ti undu ukoragwo abangirwo ona ndakoragwo agiciria mundu obata kubanga maundu mathaa make na mahinda make ri tugaga na githungu ni hota ku improve decision making mundu uremenya tondu ikorwo Mugikunju no amenya no wakinyia miaka 50 ri kwa Royal Media Services kindu gitagwo HR policy no wakinyia 60 wiki atia umeria kuko kire bati ukorwo ika miaka ino yaku 10 ri no ambirie kwibanga Mugikunju o ugu rathie hinya ugithiragari ucarie kanyamu gakonekaga gaka replace hinya waku na nikio Mugikuyu augire njuire njeru ri iriaga njuire njiru niguo augire Mugikuyu na agicoka kiuga kanua karia kariaga mbegu ri no kogekaga atia koragia gakahanda ki na makindirwo ni mundu rwimbo Fatuma na Nyambura na muiretu wakinyi matuire mananagia majetaga mundozi leu nie ngaraga gito-ini cia nduka na ndingiona muheyo na watu twakunyu hari ungi urainiria atiriri akaweka kuhura kawaine akiandege ati ndagakora kaire tu karia gathaka atigakahitukaga ma ndakarore Ngai wa matuini Ngai hinya nigetha ria ngakoragwo na gewika ate no ine wake ni thiete ni njereithia andu miaka 34 mundu witagwo Mugikunju na ndina kieha ngoro-ini yakwa tondu ona tuoka guku kwa ino tumathomithie na tumainire rwimbo hari mundu ini menyere majengo mwenda etagwo Joe Mwenda ngirwo gutire cukari ngigwa mondo ngirwo gutire majani ngegwa mondo ugatura gwaga mondo-ini no ni urariganirwo ati mathaa ndugutura uri munini na niguo njiraga kinya andu ya nini ngamera being a youth is not a career gukura uri mundu munini ri ti wira ndukoragwo uri wira muturire-ini waku mundu ahote kwibanga ko toga mundu hotaga kumenya mathaa na mahinda ni mathiraga ri ni hotaga gutua matua mega ni hotaga kwena kindu itagwo improvement in decision making akagia na mahinda maiganu ma kubanga maundu make na kumaiga into perspective tondu uri uri na miaka 45 kwa muhano ai kondu kire waheo mwana ri no mwikare mukigeragia tutikwenda gwaku no mundu thia kuhutithia kibiriti gaka na ri tuti kumenya haria kuhingira kugia ciana tondu Mugikunju gutigitwika ati mwana waku akwiraga baba ndugoke visiting ugatuma mama yanko tondu we ni ukinyire gukura riu marona kamucae gakuruka inya mwana akaigua gatho ni ugithie gucerera mwana waku ni kubatire mundu kwibanga maundu make muturire-ini so andu aya atongu onaga mbere na uherutha nyambe ngithie hari andu aya atongu na ndagika imwe ri hari maundu aria atongu mekaga athini ingi mateka Mugikunju andu aya atongu kindu kimwe mekaga ri they prioritize ruthlessly ni moe kubanga maundu mao na njira nene muno na nie ndimonete na ngamemenya ora rwimbo inago egoigwa na matunie na ngona na maitho ndikigutumira kigoco no ngauga atiri tukwata gucenjio turo turahage praise and worship sai
ni moe kindu gitagwo ko prioritize kana kubanga maundu mao na njira imwe no muno mugikunjo number 2 ni moe kubanga muthenya wa uri ogutinda andu aingi wona guku mokira kiroko makoragwo mahana ikiria mai mari rutu-ini oruo kamwe no rwathie ri gathie ni undu nacio ni moe kubanga muno undu uri ungi ni moe kunengerana gucaria maundu maria matangihota meka akindite kwa outsourcing na ni moe kunenganiriria maira muno nigetha cioneki cia itweke cia wika atia cia gukinyanira undu ungi mohota gwika ni ku invest their time before spending it they know how to invest their time before spending it ni moe kubangira mathaa mao na kumonjorithia mbere ya kumatumira ni kuga atia ni amenyaga ng'ombe ciake iheagwo mbeguri ni amenyaga mugunda wikagirwo fertilizer iri kumahinda mariku ni amenyaga mugunda uharagiririo ri na ni amenyaga feed ya ciana ikarihwo ri tau turi mweri wa kana cukuru ni hinge kuri andu makwambiria tau kuri andu Eastern rari kuo kuri ihu ri ni kuguthekia muno mugikunju ndiro ndu ndirekire nja ya mugaru no ranjikaga tondu Eastern ti ya mbere no Easter dana kwa nagenda Easter iginga kinya meke no dinayo no ndigutwika rugwabiria weka maundu kienyeji ati kinya mwana wakwa agicoka cukuru next month gathi gukomba besha gathi gutumira mitambo gukomba besha na higo ndirathukirie besha nyingi nditwarithagie Mombasa nigetha njuka henaga wira kanitha-ini ndirari Mombasa kana makombe maingi muno kwenda Whispering Palms ku twike ati atono wathie ndwembe ufangire maundu maku matwike makugacira twike mundu wikinyirite namo wikanyire ugie na maundu maku mubango-ini ndungitwika rukinyirie miaka 50 na kindu kinya gya kuria nduri no kuhoya. It is a shame. Na nduri warwara Ngai ni akuhete ogima wa mwiri Ngai ni akuhete meciria no uthukuma goka hana hiti nduri kindu wigagira na maandiko ni maraturuta atiriri tumenyagete koherethwa kiuga atia ondo na ihinda riaguo kiuga kiugo kia bata ondo na ihinda riaguo mugikunjo we tulagukururaga waga gwicire na kiongo giaku muturire waku no thire gukura ri ugaikara ati na haria thutha-ini tura wihocetie andu-ini ati nio magaguteithia mugikunjo ukavacanio hecoreka mundu ni mafoidaga itonganagia fonda kindu itagwo time wasters gutiri undu turaga andu aria moe kubanga ni kwanza ni thire muno mundu woka kuherwa no de wabici ni akowoka wabici gwakwa gwakwa wa Quest P na Co Investment Ventures Limited wako ndu no katwari horo wa wonjoria no atungata kuonjorithia ciringi twote guteithia memba na tuteithike kindu goke kunjerera I have no time for that aria maugaga ndimwitei-ini sawa ni kama gutwika branded we mwitei no cio next yaku ni reka atia nirakinyanira handu ha gutwikaga mundu muoneki mahinga mothe na maundu maku ni mekire ate maundu makwa marugamite hebia gugwa rwimbo rurakuinaga niruganagia muno na rwimbo ine rugeni na ndu rakudikania ninya na nyimbo ciaku ni njigua cigiceka muno so they avoid time wasters andu ya mundu gia kanyamu yake ku mundu othe ugiaga kanyamu ni mundu hotaga kwibanga mundu wetagwo Gilbert Kimanga mundu akamenya ithaa riri gakorwo ngika undu muno tau ni gucokeria andu aria makao tau kuri andu mahawete appointment Tuesday na ngama ya appointment na ngama ire we gukatha inya we uketha thita na uketha kenda uikorwo ndakwira uketha inya uketha mugwanja ni ndigũkuona wauga ndimwiteire ni ndihota ku operate na operating system yaku na yakwa itiratwarana tondu ngikwe hari kindu gitagwo mugikunjo na thini wa guthomithia andu thukuru itagwo network analysis yugaga atiriri ungicererwo ni kuhura plaster ri no gacererwo ni kuhaka rangi niguo tondu if you drain paint in plastering you drain painting so nikigetuma mundu wa painting acerithĩrio ni tondu wa kuhura plaster ni akire atia so kunjerithiria njeterere mundu ngicoke wicirie mathaa maku ni mongo fit program ina so the other thing that they do matiraga mundu we kumanage mathaa make ri they focus on long term goals mationaga haha monaga ruciuro mafanga by the way like go surprise athungu yaonaga mayuka gukuri ti mishara mari manene mafanga makauga ni gathie Kenya 2027 mabagiria go save tene na nikiona ona akinya gukuitu ni kuri andu metagwo ta sako zingi guteithia go save no andu a Kenya matindaga go save mundu wa Kenya umuthi ungimunengera ngiri 20 aba gwiciro ya guthie gwikenia akoni ni mundu murume acarie software mathie mabe makaine ithambio nyamo ici ni ithambio na ihako maguta tuthie tugathambire maisha no maya ai tumaisha no mariko mathie makaina kamati ya chini ukianguka nayo ati ukaanguka nayo na turathi kuanguka nayo kija ya rucio nduri gwaku nyumba nduri mugunda nduri ciana cia kura thomithire cukuru njega wira waku guku no kwaragia maundu matangi guteithia andu ya mari kanya mukao ni mageragia muno kurora maundu ma rucio rwa rugoka ati take kwa example gweta kugweta muthuri wakire nyumba ino itagwo Nairobi ni itagwo Lilian Towers 10 ame akitare muthuri ucio stand Githunguri
may he rest in peace akitetene muno no cia house ne yao yare yaje Karume amia kiteri tene no ikageni house yare yao John Mishuki amia kiteri athuri cio matunaga kuraihu muno kugo mari na kindu gitagwo long term ati ono muthe mathiete ri ciana cio no irona kanyama ga kuria niki to ni mabangire na makimenya ne hari difference ya kindu gitagwo kuhanda mboco na kuhanda macani na kuhanda kahwa ku no nginyo kurithania na mahinda kiria gigaguteithia muthenya wa rucio na ni getho gie na tauko cio ri no nginyo na kindu gitagwo kubangika kwa meciria andu aya nimo kugitira mathaa mao they know how to protect their time na reke ngwire mundu gwitwo mugikunjo to ni ngeragitie na andu mutureini Ngai ahete andu aria makoragwo magika maundu mega ri tugaga ni mahota ku build discipline and self control nijue mugikunjo ndingikuria ndungijagira example ya andu 10 ati umuthi ungi mahondera thimu tha ici tigo kwenda muno no gutiro andu mabangite mareka mabuthi kwendaga gutwariri which day what time niguo tau no naga yoke jitaujurigia ni muthenya uriko tugacemania to ni ndiramenya na yode na maundu ukiuma guku studio ri kuri kuri thia gwika maundu maku na ni ngiuma studio kuri mari thia gwika no gutigitwika ati mundu wothe enda guthie handu wona ehurire ng'ani oneke uroneka to nduri no ndureka na mahinda macio watereke ngwire mugikunjo na ndu niguo njiraga andu ndagika wana reka ethie nduhiko kamerikava na nejiraga andu ngamera ndiria andu makuga ati Ngai arathima mundu kinya ari toro na ndanacokera ciugo icio maita maingi muno na nie njire andu natikuhura kanitha ndungithiaga kanitha Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Ngai agakuhe nyumba ya ngorofa na nduri pastor na hiko menya pastor umuthia gucona nake Monday Tuesday Wednesday na ndwandikitwo ni kanitha uyo kiri mundu tari na meciria mega you are actually sick mentally ningire hari undu njiraga andu yes unjitikirie professor dina mbere Ngai arathimaga andu ake metoro mundu uratigite ahanda mbeu na hau uguo no nyita mundu hitheti hau niho mundu arathimagirwo no nyita no ti mundu ati nduneka undu ira ati ukome ati ucoke wiciria ati ni ukurathimwo etoro imagine joke ngwire kaundu kangi andu ni magutiga gutauraga kirikaniro ria marenda ati haria hothe ugathii ukinya ni hagatuika haku oi ndakuigua nawe ati wherever you go you possess that land kuni gute mushirika pio hatiga utuika gwaku ni kuri processes iria irumagirirwo ona riri ngwiciria uria woigite uguo ri ndatuite uguo ni tariri ithe ndioimire igwitu njororoko yes na ngiuka guku Nairobi gwetha wira riu ri guku ndoka ri ndarangithia maguru guku ri ndaruta wira nirio ngwika atia uko possess no ti urimu kegwire mugi ona ria mathiaga hindi iyo ri aria room yake ya hindi iyo ya BC ri maranga kuu ri ndwe ni kurwa marwaga nigetha ma possess ni bara ni thakame ya itagwo na mandiko makauga atiriri the kingdom of God ndioyagwo uguo ona ithaka ithe ndiguaga ambire guthikirwo ithima ngacigana ithima igathikwo tondu ari bururi wa ogeni no nyita koguo ni kugiginyano koguo tukiuga horwa hari kindu gitagwo discipline and self control discipline ne kuga atiriri it encourages consistency focus and commitment to responsibilities ni undu wa gukinyira kaundu kare urenda gwika ta mundu handaga kwa muhano tuge mundu ahanda leke tuge wahanda kiruta ona tuge ta mboga ni vata kuri season ya kuhura dawa kuri season ya kurimira na mundu mugida handaga aiko Ngai ni akuhete mai throughout ri nduhandaga kimera kia mboga na aria angi makihanda acha tondu uri mundu mugi ni gusetagwo timing the season no nginyo menye ni hard demand gakwera iguru na nigetha demand yoke iguru ri no nginyo menye supply uri okome supply na ku supply ni kumenya agi marari mahingo cio tondu andu akenya ntamarogirwo monaga mundu ekondu tekaga ithuothe undu umwe ugika mugaru na andu acio ingiri hau niho mundu abagiria kugia no tonga na wage ukambiria gutuika mugikunjo na ingirie devotion tuhumuka hanini no wagithio ni muthuru wetagwo Watone wa Rwamburi mwendia wa nguku no kuria Ndeia Rwamburi ni kuria Ndeia na no murimi wa makuno ndiracerete na ku muthenya ungi agithi ngiona akiruta wira mwega muno na agithomithia muno na angikena Watone ugeithike muno na wona Apostle Grace umugeithie muno he madamu ungi ukoragwo kuria Kabete campus etagwo Koi Williams na kenia kugeithia muno arajera topic ya time management ne ya mukania muno na muthuru gwitwo Michael Jogu kuma muno wa Kabere Kirinyaga ona kenia kugeithia tobe tuhumuka hanini tugucokereria
tareke inde muhoro woi tareke inde muhoro ndathire majengo ndoiga ndathire majengo gucerera Fatuma ngirwo ndoikarere wamwenda ngurugere cai gũigũ na maĩ makĩagĩrwo woi tarekei ndĩmũhe ũhoro mwimenyerere majengo o rĩrĩ maĩ matherũka ngĩigua wamwenda gũtirĩ macani ngĩgwa mondo macani nĩ mokire wũigũ na gũkũ no tũratereta woi tarekei ndĩmũhe ũhoro mwimenyerere majengo o rĩrĩ macani matherũka ngĩigua wamwenda gũtirĩ cukari ngĩgwa mondo cukari ũgĩteng'ererwo wũigũ na gũkũ no tũratereta woi tarekei ndĩmũhe ũhoro mwimenyerere majengo o rĩrĩ cai watherũka ngĩigua Fatuma njũria wamwenda kana nĩ ũkũnyua kabiaro ngĩmwĩra Kiambu twĩ ng'ombe nyingĩ wũigũ nake akĩnjokeria gũtirĩ iria ngĩgwa mondo iria rĩgĩteng'ererwo wũigũ na gũkũ no tũratereta woi tarekei ndĩmũhe ũhoro mwimenyerere majengo o rĩrĩ cai wateng'ũrwo mũrango kokokoko njamba ithatũ ikĩingĩra ngĩigua merwo karibuni gũkũ twĩ Nairobi wũigũ makĩnengerwo mũndũ wa gĩkombe kĩrĩa gĩtagwo ng'ũ na niĩ wamwenda ngĩneona karĩa getagwo Wanjĩkatea tarekei ndĩmũrie andũ aitũ nyuma mũrugĩrwo kana mũruganĩri woi tarekei ndĩmũhe ũhoro mwimenyerere majengo Thank you. Tago John Mwenda. Mutigaire John Mwenda. Nĩ ahurũkire no ũndũ ũrĩa mwega ona ũngenagia nĩ atĩrĩrĩ nĩwe warĩ pioneer wa wĩini wa ngita ĩmwe pioneer one man guitarist na hĩndĩ ndiũĩ nĩ rwĩmbo rwake rũrĩkũ no he rwĩmbo rwake rwatopire chat kũrĩa Germany ti gũkũ Kenya Germany yes nĩ ũndũ wa mũkunyĩre wake wa ngita hũri arĩa moĩ kũhũra ngita mũno rĩ andũ ta Mike Mũrĩmi na Mike Roa Noah Maina na manjĩra makanjĩra mũkunyĩre wake wa ngita warĩ exceptionally
Extraordinary good. You can even tell. Na reke ngwire turari uhoro igie mathaa no ngire my sister Alicia Ruto ndageithika muno ona naingira Alicia Ruto ari Birmingham kwiriria aroka ri ari guku by the way guthika mathaa ndio ona ndiegi na kaida au kwira okay ausire mathaa inro wake pole sana kimuthika kudweta go njoro atukuga naroka after 2 weeks 3 weeks now ukauka nega gwetira nawe nda gukuona thank you ndage akanya mwage kudage kwagera paundi agikurehe mutumia mutana muno thank you gwenda gukwira atire mu gikunjo twaba kwari horo wari boru na ndikantu kuna ruru aina wake ande ati ngiraga rimwe ngarira ndahatirikana ningakura ndiria mundu agwika maundu muhuro uyu wari wari ndiria guthie kumbana na njigua umbani ni wake rukari ni wega kumbana na ni wega kunyua njohi na ni wega gwika maundu ma guthie kinya road show no yuragie kiuria kimwe aba itu mari hau turi hau muthenya wa muthe mami witu mari haha turi muthenya wa mu no kiria kia mateithiria muturine wa wathutha-ini ri ona twarie maticiana tithwe ciana ciao ni kaundu karia kage kanini meikagira ku mundu nginya gaikaraga thio kiuragia mweta rugo ngwirire to no turakura tondu na tuikarite the hau turaria na ri itha twerathi niguo mathano mareka atia no marathi na o muthenya na ikere karia ki ria ruhe ngakuria tiriri we tondu mathaa makutura matuanike
Akigwa. Atari wina hinya wiki atia? Turie rwimbo. Tondu kwiru tutakahota kururia. Gacoka ukerwa atiriri. Tiriu wina magego. Ma. Urie kiria urahota. Urie kiria urahota. Tondu kuri hindwa. Ugathekagia andu na mang'uru. Ate tuiritu turia tuthaka. Tujua. Tukahitukagira o haria ari na ndu twike atia. Oguo ngai wa matu. Eta muvi mukuru. Ngai. Gukura heindo igiri ni thuire thiini wa uturo. Wa mbere. Gukura na gukua. Maundu macio meri. Maundu maria macio nimo maundu maria ine mundu agakura. Tondu we muhunjia na wathomeire uhunjia. Hari handu mandiko mugaga atiriri no gucariria Biblia-ini. Njiraga andu kinya mundu njiraga Pastor Ken Kani agatheka. Ati ni makuri hingo kanyitagwo twaragwo kuria utarenda. One ire Biblia-ini. Niguo. Udushuka twahana nawe ni thuire gukua na gukura. Taru he mundu he muini no ndikomugweta haha. Gukura ni koru. Ugweti wa njeri. Rukainwa ni nyumba itangehota kuma. Ate gutura ina ha nawe. Ate ngoria wega kwa uinga wikatea. Ngai. Umuthega. Tangehota kuma ni ngaure gita. Oi, situka. Thikiriria ndonire riri. Ndonire njamba imwe ikiina miaka iyo ya 70s. Umundu onete moja ni wahamwa maingi. Wahamwa maingi akiina akirecord studio ri. Ainaga enjaga atari na shati. Kimwana kinini gicua. Anyita. Kimwana ugithikiriria nyimbo icio ciake ri. Ndirigwa ni mundu wina energy nyingi muno. A lot of energy. Ona Ngai ni amuteithitie muno tondu agikorwo nginya umuthi ni aregagira stage akaina ri na thauti ndari ece na ndiri ora ri. He is a blessed man. Damuonire ngigwa ndamena kiria muno. Ndamena gukura muno. Ni thuire gukura reke ngwire. Ai. Tabe ni nyambaga kuriko imagine. Okay, ni ha mwathani ukuru-ini wakwa ri Ngai akahe kanyamu. Wakuri kindu gitumaga njukire mugikunjo na tene. Na njukire tene uguo naga ngiokira. Kuma tukahoranagira thimu na F5 cia kiroko. Niguo. Ni gucaria kanyamu karia ngahe ukuru-ini. Tondu andu aitu matiramenya mahinda. Reke mandiko makuga giai na gukurana o ndu reke mahinda maguo. Andu aya wonaga makigia kanyamu kana mundu agituika wa kuhotana ri. Na hani ndio kunyita mukono igana kwa igana. Eno itonga itikomaga ta thini. Gutiri andu mesha mawatoro ta thini. Ngoderire kanda ngiramera atiri. Nimenye guria twarangirie. Ucio ni mukomero wake. Ni mukomero wa muthini. Ndu kindu kia mbere. Muthini ndari ngui arahingira rucini. Ndari ng'ombe araheirio ndari wanyita. Nikio giatumaga ero uguo. Wanyita. To ndari kindu gia gutu arokera atungate nwanyita na gutiri kindu kiga taru he muthuri wina guku Eldoret tagwa Mr Moya Moya ri Moya ni murimi ndamonire kwanza ndamonire afichitwo ni BBC nwanyita afichitwo ni BBC ni murimi mwe ngicoka ngiona riu ni andu aguko riu nao ni mamumenya ni mambireri guthi gwake no kiri ingikomakia ri ngomakie ali magira kiaine kia 50 by 100 na akafichwo kinya BBC akafichwo niye ndietikagia rungiki ni ndathiri ugo kwa munyaka ni ndakegeire ginya contact ciake na kinaki akinjira riu na kuringana uria njirire akinjira we kiria thondekaga hau ri mundu rari maika 20 cia bebe na mboco ri matingionana akegwira mugikunjo na my sister wa ndakava kuiga kanyamu akaukaria gukuru-ini my sister wa ndiko na nĩngwenda kuga ciugo ici na hoya Ngai ateithia andu aitu manyite mugikunjo gutiri mundu uringagwo ni muturire ta mundu wamenyerete gwithukumira akakinya kuritaya tena kanyamu gake tondu icio ni thigire ciake mundu tare wandikwo wira ni handu akiandikwo handu hayagwo mushara ni hotire ku adjust tugana githungu nare kindu itagwo adaptive features adaptability features cia kumenya gusurvive batare wira we no wamenyeria ugu twena tuyagwo mushara mwisho wa mundu ndire mushara ucio gatwika withdrawn umenye ureka maundu bangite wina itanya mbeca ni igoka itanya ni rioragwo tondu matuko maku maira ni mekate mathira no mahuthiro maku mari okay mari oho na nikio turathomithia uhoro wa kindu itagwo uhoro wa ku manage time ciaku nigetha umenyage o turatugire undu ina ihinda ria guo ri
umenye mahinda maya ni maku makuigira o to ria thigiriri kanyamu kanini kebangagira maundu mako na gakamenya muturire wako uria gakabatara guikara ri noguo tubatire kuimaga mahinda maya tondu riu twina hinya no tau no twine na ha mathamana totin tuti turakura no ni kuri hingo mugikunjo kinya kuma stair kinya guthie kiorogete na gaukirio ndiguo watu mamaru aba ni rathi tembo kugucoka kuma hau ni hinya tondu o mwiri utwe naguo ri ni unoka kana ni hinya ni uthiaga uthirite no kiuria kiria otra kanida agatore kiuinaga no kiuria kinene ni giki ukahobanirio ni ukuru uhana atia gutumira mahinda maku wega we unyuaga njohi menywe fiu ino kinya nyuaga kiaragirio hali aragirio we ngomeno tonto gukunyua waragura manyurio kimarunda thi ngomeno ithe ndugatunyire hinya witu wa gitonorando tutiga ikare odo twika jo yaragirio miaririe tu no menya kuri higo gakinya hinya ucio wa mwiri twike no waguthira to mahinda maya ngai akuhete ri andu aria wonaga makiagirirwo ni mahinda na ni njigua uru muno mugikunjo ngoro-ini yakwa ni mundu ranjiguira uiru ranjiguira uiru ndebori no ranjiguira uiru niki urajiguira uiru niki tondu mathaa maria njukagira wendu kwenda gukira no ni ukwenda guka kuhoya mbeca ciakwa ti ati urire wakwa uma na meigua nduguthecaga ti ati nyina wa ngare uma barafu auma mutimio no rugari no da tukagira nake agokira na nigokira tugacarie tuteithie ciana citu aria tukuhota na ithuĩ na harĩa na tikumateithia na ciothe tikweanĩkaga ta makongo no nginya ũkehũragia atĩrĩrĩ tondũ ciana ici rĩ nĩ thirĩ tũrarĩha tondũ ithuĩ nĩtũrathomithirio nĩ aciari aitũ nake rĩrĩa agatuĩka mũndũ mũgima tani agakorwo akĩhangio nĩ mathĩna make tondũ ndĩrahangio nĩ makwa mũthenya wa ũmũthĩ so ndingĩikara thĩ ndĩcirie mwana wakwa nĩ akandeithia rĩ ndĩna gathĩna ga kĩongo koguo no nginya ũkĩre ũcarie cia gũthomithia ciana na ciaku cia kũigĩra tondũ mathaa no marĩkũ no macio Mwangi wa Njogu nĩ akũgeithia mũno kũrĩ icaga ciro Mũingĩrĩtio Region nĩ akũgeithia mũno twĩ hamwe mũno tuthie point iyo enge hari kindu gitagwo atire mundu itagwo Mũgĩkũnjũ mundu namba 6 mundu kwota kubanga mathaa make na kumaiga na njira njega nigetha agatuika muhotani muturire-ini ri ni akirita kindu gitagwo work life balance mataurire work life balance ikuiganania murutira wake wa wira tondu nihota guthomera ha utaurire baba na mami he allocates time for career family rest and personal growth kwina riri ni amenyaga mahinda ma wira ma family yake makuhuruka na magwikuria ugenagia muno ucio ni mundu tondu reke ngwire hana ni njune gwitikania Mũgĩkũnjũ kuri andu maumaga wira athiaga wira 5:30 agacoka gwake thaa 6 cio tuku na gutire handu wira wandikitwo uingagire wira thaa 2 ume thaa 6 tondu na muthenya uria ugakua kambuni ndikahingwo tau tungikua ithuĩ nawe na tutigakue ri so program ino gathina mbere sana igakorwo na mundu tona mbere itu gukari gutiane na andu angi kwari undu wekagwo ona guo nderire mundu ungi ngimwira niguo twaranire nderire mundu ungi ngimwira atiriri ai tiga utinda hau ati ugitua ngacia thire ciikurukire wehera ngari-ini iyo ri ati urutage ni ndereba wa kiria wa bathi na muthuri ugwitwo Mr Mwangi wa Super Metro ageithike muno chairman ageithike muno ndereba ucio ri ni ahetwo ndereba ciao ni maciheaga thikũ igĩrĩ cia kũhurũka no gakora atiriri mundu ucio ngari ino yake hindi ria aheo thikũ ici igĩrĩ cia kũhurũka ri ndarenda kũhurũka arenda guthi kuoya ngari ĩngĩ akorwo na nĩ yaheirwo matukũ ma kũhurũka acungagĩre barabara akoraga andu nwanyita urimu mutheri nwanyita nake agakwira oho na ngari iyo ni njoyaga thikũ ithatũ ngeherera wira ni personal television na toginya tuthina nyina wa ngari sometimes you need your own time yetagwo me time toginya tuthina nyina ngari aguthie kure extension ya mucie kura twa nyona ti andu eri danera mundu agoka mundu agoka kangora kanjira hii ndiraigua ngaguko mikiheno ya guko ngingo-ini agakeke akamuthikiririo kamwira ti anga ndirona tari mariri kamwira we hakuna mariria ni bati ngamuria wirigite kuhuruka ri one agakwira haya na ngani kamwira thi uhuruke thi ukome wega uthi relax wega mwiri ucoke form uhota guthie na mbere na nginya mwiciririe waku ri ugacenjia no kona ni urahota gwiciria na ihenya ari mundu ajira gucokeria ngatho o ringi ati thengio muno mundu witagwo ndagitari Kivishona ndagitari Mũgĩkũnjũ ni mutwarithanagia cio yanyu wega muno na mugatuma tunyite mataro manyu nake mundu ungi witagwo Kariuki wa maingi ugatiriri the difference between who you are and who you want to be is what you do good niguo ndo itole makoro mari andu very university ngimona ati utigithukania wake wa uria ukoragwo ri no uria wendaga gwika ni uria wikaga no ageithio muno ni togno
ai unake Togino etagwo Mzee Kiruma Mzee Kiruma ri ni comedian mukari muno na ona hwaini o mara ndamathikagiriria hwai mena njomo utuko ini ari fitu kwa kanyi best studio twamitaga Mr President ucio muthuri ucio ageragia my sister gwira kaundu atiriri you are just a number as far as the employers are concerned na niguo njiraga Benjamin Wangari atiriri munene witu ntugeithia ari Benjamin Wangari ndimwiraga atiriri we barathi wanyita barathi ikoragwo ina bata muno hindi ria irahotana no muthenya uria ukaremwo ni kuhota ni gutengera ri maundu makoragwo memeri either uhurwo rithathi uriyo nyama kana uigagwo haria wiragwo nona iria niyo yetagwo kibico irio yatohoteire ngai kombe ciga na maguta makuru ri matinaga rwimbo and you cannot live on past glory niguo hari mundu gatumugeithie na njira nditu munetagwo Samson Wanjiru tugeithagie rimwe ni ndungu wa kunyiri nitukwendete muno ni mataro maku ndeka uguo auga ngwira tuthie point ine ngitwo ni ungenagia muno uigura ugutaura na njira njega mundu wa the time management as a key driver of success in life it enhances one reputation and reliability ni kagatiriri ni gacerithagia tatacokera ringi it enhances reputation and reliability kwihokeka gwa ukehokwo no kaheka gitio kakarigwo reputation kagitio gwo no kehokerwo ni ati ati mugiko uga ni ugathi ati mugiko juga ni agathi handu ni maramenya tiga mugiko jo covid wa thibitari ICU kana HDU ni agoka na ni akaiga matha mundu ka ukwira 11th hour dikoneka it is the tarugu itore yes tafarira tuthia kuraihu muno rira turathi guceranira ri ni tugithii kwa ithaka witu tugithii Kapsabet na turaraga mucii na tukuraga mucii thaa 10 cia rucini na no twitaga ni baba baba niyo na mwiragwo amwira ni thaa 10 ni mukire ni thaa 10 tondu mugakura thaa 10 na ndaceragirwo na baba ndari ohora thaa kugo ni reputation ya kuiga mathaa keeping time na ni mundu very reliable ugo niguo mundu othe hotanaga muturire-ini uri ni mundu dependable ni mundu reliable na ni mundu tugana githungu na reputation ya gwika maundu na mutaratara tondu andu ine mate goria kiuria mundu wetagwo mugikunjuri ni uthiaga constituency imwe ukaigwa to kuinuka ugitahikaga project cia billion MP wa 1992 itire ciarika tondu ugiokire nigetha agie ngumori akianjia yake na cio cia na ciake itiarikire handu angiambire kurikia thibitari iyo ono karigwa atiriri andu atukoragwo no metagwo ngambunge ya metagwo pakire public account investment committee nekaga atia no igwire ndagwa kuri na thoko inya irakwo mubunge wa mbere agiukaga akagitiga manuthu ugenera kuona hari ingi irakwo na cia mbere itire ciakwo iratangathwo guku news-ini ukarigwa atiriri acio ndio matoe horo wa ku manage time na ku manage resources mundu uyu turauga witagwo hota ku manage mathaa make na njira ria njega ri alauga atiriri ati being punctual and dependable builds trust and credibility ndanyita ati ni mundu uyu otukwa horo wake wa reputation na reliability ni mundu ukinyaga mathaa toguo ndadi wanywekaga mathaa ni mundu ungihokerwo maundu na ni undu tumaga ehokerwo kinya maundu mangi na atwike mundu wa gutika itura-ini kana kuria akoragwo tuke point ino nge mugikujira point ile haha mundu uyu ku manage mathaa make ri ni ahota ku build opportunities for growth ni ahotaga kuona gukuria mieke ya gwitongoria uyu no amenya rĩu atiriri efficient use of time opens doors for learning networking and innovation ni kuthoma kunyitana na andu aria urenda ikuohithania meciria nao na ukahota ninge guthie na gukorwo ugithie na mbere ugikora ndikwenda kwihuhira coro no ni rogora gikundi kia andu aingi muno njue ni uwe gikundi kia andu aingi niguo na nigetha andu acio mehokere behire cio the mehokeire ni ta kibicori ni mambire magikia kabiru makiona kibico tumekuma 1992 ni ngwira mugo kujona tigwitia ni ndathie police station ni kuria ciringi ya mundu ni ndinda kunjira mundu ngudi na mami akinjira kiugo kihuthu mwana ciana niguo mami atanaku atwiraga ciana ciakwa twikai andu ehokeku mwehokerwo na gutire kindu kiega niguo mandiko mauga tondu ri muhunjia the Bible says a good name is to be chosen rather than great riches ati ritwa riega ri
ribata gukira utonga kana gukira thahabu no agithio muno ni muthuri wetagwo JB wa Shama Hotel kuria mwena wa bus station arajira atiriri Mr. Mugikonjo and my good old friend Dr. Kifisho mwire ni John Baptista Mwangi keep up the good work wewe John Baptista Mwangi biakigeitheka biakimuona korona mukawa wetagwo Shama Hotel biakimuona kuria bus station ndamugeithia muno na ngacokia ngatho ne othe matuthikagiriria twina ndiki muno maratuthikiriria mundu gitwo ona Musonga the chairman no maratugeithia utigetie point cigana ndigetie point riri ndigetie point 4 tu ciheke tondu na point number 4 nigatho mundu we ku manage time muri uigura gucokia na hinya na gukugenia anybody mundu othe we kubanga maundu make ri ni minimizaga procrastination ni eheragia thiea etagwo thiea ni aninaga thiea tegutinda ukiuga ni ngeka akoragwo na kindu gitagwo structured schedules reduces delays and promotes timely action ini kubanga maundu make na agakorwo ni mundu wina mituke wa kuhingia maundu maria bangite gwika kadige kiugo ndu gitigwo the other point ni mundu improves the quality of work ini kwaruta tondu riri tondu ni ubangire mathaa maku ri ona kiria ugwika ri ni ugwika kindu ni uguitherania wira waku na njira ria yagirire urangenia ni urahitaura the other point encourages accountability ini ukahota atiriri no utaririe maundu makinya maku mari ogereire ini tore ndiratariryo ni wato ni warwa mburi uhoro wigi urimi wa makunu from A to Z and wagania the other point juge cigo ciakwa cia muico fosters wena no wageithio muno ni honorable Thomi Thomi ni ageithia Thomi ni akugeithia mu ajera salamu nyingi sana muthuri ucio ni akorwo kula Laikipia County Assembly ni ndamarithie no wale kiria no wale MCA ari MCA na no wale majority ndamathomithirie Mombasa gicoka ngimathomithirie ku Nairobi kundu etagwo Roasters na tugicoka tugikara nake mari na mundu etagwo Waigwa niwe wari speaker of the county assembly na muthuri wari murata wakwa muno ni gukwira etagwo Jaspers Muturi gimathomithia na mheshimiwa Thiomi ndamwira ciwira ndamwirire ni aciwire na njira ndito muno na acokithia gioka wabici gwakwa tukiaria maundu ma bata muno ni mundu hete gitio muno Thomi ni murata wakwa wa tene no hindi nie tukimenyana nake ndari ukahuni kanini ndike namba ngithomera ku na baba wao ri Mr. Kafuru ri ari murata wakwa muno ono riu atana huruka ri no tuonanaga nake that's good point na mwisho ri tuga ndiri fosters personal development frees time for reading reflection skill building and self improvement ni ukorwo nginya wina mahinda ma gwika to maundu twaku guthoma kwiuhigia kwinora ini ngithie gutiri hagwa ndakuga atiri mundu gwitwo ndagitari Mugikunjo gutiri mundu democratic muhuro wario atangai ngai ni akuheire kanya ga gwika urio kwenda na nafio hari bina go hauna na ivio no igwa agana yoko agana wana yore bolu ine to nerere etagwo Pastor Musheke ina ke gutari rwimbo toy rwimbo tigane ndu no nyendekera hanini rwimbo ru agana yoko agana we thukagia mbeca ciaku pio urio kuhota ugitagwo muheshimiwa ugitagwo chairman ugitagwo gavana ni akinya ukaiguaga wa bararitio muno noe kama cio mothe ukimenyaga undu umwe ati thino ndio professor wa Ngare wa Mathe yugire nature is very unforgiving Tokareke Indonesia ku chona toro kanosoke ikiriria gutare ogereke wiruti pende mage waganinde athikatane na thayo itaithore tathia mokoine ma mumigimi tigakone ana miaka takuare uria taritha utugati waku wothe niguo ndukandorire thi utugati waku wothe niguo ndukandorire thi agana iyo kwagana na mweke uria mukwenda maria mundu ekaga na maka mumathutha mwana mweyunduha na mwathinga mweguna gwituaga mutio na nijoe no mwi mumatona mutigwe mumaithona mutione tatameria yaitigwo mumagira keneliki tatameria
we ugakorwo wigite kayo toe kuiguana na mego ya gukuthino ni gutuma thuna ngaiyo na gukunderia matuku atora wira gwoneki na matuno hingite uria kayo terutaga na maria wionagira uria kayo terutaga na maria wionagira agana iyo kwagana amweke uria mukwenda na maria mundu ekaga no mumaka mumathuna mwana mweyunoha na mwathinga mweguna wituaga mutioe na nijoe no moe mumatona mutigwe mumaithona mutione akamere aitwo mumagira kenendeke akamere aitwo mumagira kenendeke. Thank you. Tago Pastor Musheke. Ucio mundu ndimwendete muno. Ni rwimbo rwega muno. Ucio mundu reke ngwire ni rwimbo ruinagwo. Ngigwa ngore yakwa yahutio muno. Ngigitiria tondu mathaa maitu ni mari guthira. Ndandika na Professor Ngugi wa Thiong'o, Ngugi witwa Njoroge. Kuri maundu no kira ngore akiuga ni ahurukio. Ni maundu mekagwo magwaka na mangi magwakora bururi. Ni ngithie kurikia show ino itu nyambe gucokeria ngatho cia mwanya. Tuthiantie na wega muno mugikunjo. Na niĩ njugaga ta Pastor Kuria ihwa rĩa mũndũ nĩ aheo rĩrĩa arĩ muoyo reke ngwĩrage rĩrĩa ũraigua mũgĩkũnjo ona ni nĩngenaga twĩna show yaku nĩguo ndaneka show gũkũ mĩaka mĩingĩ mĩaka 20 no nĩngenaga na andũ akwa kinya supporters nĩ makenaga nĩwe Ngai arokũrathima akũhe matukũ maingĩ na kwenderea mahinda maya mega ma gũkiriũka kwa Mwathani na kũmenya twĩna kĩrĩgĩrĩro thutha wa mwĩrĩ ũyũ njĩre andũ aitũ inyuothe mũtũthikagĩrĩria thĩinĩ wa Royal Media Services na mũno mĩtambo-inĩ ĩno itũ twendete ta gũkumagwo tutiukaga kumu entertain tukaga kumwira maundu maria mundu angioya ikinya ikigwa andu mararuta wira mutorere waku ni ukagirira na gutire mathaa mangi mutorere ti bigiji ukagucagia uria ukwenda tumira mathaa wega to nimo magatua mutorere waku arucio wakorwo hana ate Ngai wa mwero murathima njitagwo Professor Paul Mwangi Kibicho PhD QB HSC AJPI TQC ngoragwo ndi managing director wa Quest Pinnacle Investment Ventures Limited na Panorama Consulting na ngoragwo haria hetagwo Cedar Court Muthaiga North Road na mundu ngenda guka gutuona na tingeithie ndoke kugeithia wabicine mahinda mawira ndire mawira kanitha-ini Ngai nĩ ndĩmũcokagiria ngatho ngĩũkĩra namba yakwa ya thimũ nĩ 0116 ĩno nĩ ya wabici 0116 13 13 13 kana 0713 53465 0713 53465 no ngenda kũnginya na ndũkahũrĩre thimũ mahinda maya nĩ 0722 633 021 0722 633 021 o nginya tũkona rĩngĩ Ngai wa muoyo aromwenda na mũgitĩre na mũgĩe na mahinda mega na ngĩthiĩ kũrĩkia njĩre my first cousin wa Ngeci wa Gathenya pole sana nĩ gũtigwo nĩ mũthuri waku nĩ tũkũnyitanĩra na Ngai wa muoyo aromũhoreria ngoro cianyu mahinda mũtigĩtwo nĩ andũ anyu na mũrĩtagwo Stanley Kĩndiga tugacemania kũrĩa gwĩtagwo Kamaho rũciũ tũkiumagaria maitũguo na inyuĩ mũgĩe na kũiganĩra na mwĩtĩkio ũguo nĩguo Ngai akĩte shalom shalom shalom. Thank you ngwĩciria tabarĩra ĩno rĩ nĩ koretwo arĩ ũteithio kũrĩ andũ aingĩ mũno nĩ manyandĩkagĩra message ona ngwĩciria nĩ wĩrĩgĩte kuona message twĩrĩgĩte kwandĩkĩrwo nĩ ũrĩa twĩrĩgĩte kwandĩkĩrwo nĩ Gabriel Ithũmbĩ aciagĩra ciana ciake nĩgetha cithikĩrĩrie ũndũ ũcio nĩ watũmire ngoro yakwa igue wega mũno na tukera thikĩrĩria mathiĩ na mbere na gũtũthikagĩrĩria nĩ tũkenaga mũno tũtiaga ũndũ ũcio no hũthũ ona management ya gũkũ Royal Media Services tũgoretio nĩ Dr. SK Macharia ona Mrs. Macharia Freda Fune Mr. Wachira Waruru na arĩa angĩ me hau he mũthuri mũrata witũ mũno wĩtagwo Engineer Karanja Moses Karanja na tũthikagĩrĩria nĩ okaga na akanjĩra hĩndĩ ĩrĩa tuoka na mũgeni fulani nĩ okaga na akanjĩra ndĩrathikĩrĩria nĩ wanyita koguo rĩ tukamera nĩ wega mũno tũtiaga ũndũ ũcio no hũthũ tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩnora nĩgetha na ithuĩ tũhote gũkũnora tondũ cuma ĩnoragwo nĩ ĩrĩa ĩngĩ nĩguo thayũ tũhoithie tumĩrie amukira ngumo na goci Ngai mwega na mutugi tukuhoire kiambiriria kega na kirikiro na weka uguo Mwathani lathima ndungata citu ciothe Mwathani arama tuthikagiriria njorithia gĩikaro gĩkĩ na kamboni ici Mwathani na ithuĩ tukiumagara Mwathani twarana na ithuĩ ũngĩgatũrehe gĩikaro gĩkĩ rĩngĩ Mwathani no tukambararia wega waku na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũrokumagio no gocagwo rĩu na mĩndĩ mane na mĩndĩ rĩu iharito rĩa wĩtĩkio o wega-inĩ waku na Mũrungu ũcio Jesũ Mwathani witũ amen. Thank you nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgũtiga ũgĩthikĩrĩria kĩhunjio kĩrĩa kiuma na mũturi wa mũirũ kĩa Easter nginya muthia gacigikinya thaa 10 cia rũcinĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ rikana nĩ tabarĩra wendete ya thererũka wa Karura nĩ megũkorwo magĩũka mena Shiro wa Fosto. Bye bye and God bless you.
Eni motare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Nima na tithero rurumokia mwathani maundu maria mekuona mathina maria mekuona atoguo ningi maundu maria maritu ona maria maroreta gututhinikania mathina twehererie na ururumukie maria maitu makuite mwathani na nigetha tuhota gutoria maria mari thino. Happy Easter Sunday. Mukira ngeithi cia wega wa mwathani muthenya uturandirikana akuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo ndi mwega ndire na kauru akamenyerera akandeithia akangitira ni honokete Jesu ni mwathani kwina kirigiriro kwina mwihoko atina mana tithero otoria Jesu akuire na akiriuka ona ithue no taguo maundu maitu mekororwo na mariukio rigi na toguo ningi ona kwina uturo kuri aria matigitwo ni andu kuri aria andu mahurukite
na nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũhoro wa kũriũkio rũcinĩ rũu rwa iriũkĩro, that morning of resurrection, rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũrarahana tũgakũngũiya ũhoro wĩgiĩ kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Na ndikĩrĩ na kaũru, ndikĩrĩ mwega, nĩ Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo gũkwĩra kĩmere nĩ gũkĩire, na nĩ atĩ nĩ ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũgĩa na ngwatanĩro, tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmia wĩtĩkio witũ, maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie, ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai, marĩa Mwathani egũtwĩkĩra, marĩa Mwathani egũtũhotanĩra namo, marĩa Mwathani egũtũrũmbũiya namo, marĩa Mwathani egũtũkinyĩria namo, na tondũ nĩ mwega na nĩ wa kwĩhokwo, na nĩ arĩ hinya na nĩ ahotaga na nĩ atoranagia. Rĩu nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Na maandĩko marĩa megũtũtongoria marĩ thĩinĩ wa Mathayo 28 mũhari wa 1 nginya wa 6. Nayo Thabatũ yathira gwatua gũkĩa mũthenya wa mbere wa kiumia-rĩ, Mariamu Magidali na Mariamu ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ na kũrora mbĩrĩra, na atĩrĩrĩ gũkĩgĩa na gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, nĩ gũkorwo mũraika wa Mwathani nĩ aikũrũkire imĩte igũrũ, agĩũka akĩgaragaria ihiga akĩrĩeheria, akĩrĩikarĩra, na mũhianĩre wake ahanaga ta rũheni, na nguo ciake cierũhĩte o ta ira. Nao aikaria makĩinaina nĩ ũndũ wa kũmwĩtigĩra, magĩtuĩka ta andũ akuo. Nowe mũraika agĩcokia akĩra atumia acio atĩrĩ, inyuĩ-rĩ tigai gwĩtigĩra, nĩ njũĩ atĩ nĩ Jesu mũracaria, ũrĩa wambirwo mũtĩ igũrũ. Ndarĩ haha nĩ ũndũ nĩ ariũka, o ta ũrĩa oigire. Ũkai muone harĩa Mwathani arakomete. Rĩtwa arĩa Mwathani rĩrogocwo. Ndoka gũkũririkania atĩ na mana ti itherũ, o ta ũrĩa Mwathani oigĩte noguo ariũkire. Ndoka gũkũũmĩrĩria, no ũkorwo hihi we nĩ ũrĩte na ũgate mwĩhoko, no ũkorwo hihi we nĩ ũkinyĩte mũico, no ũkorwo hihi ũrarora mũtũrĩre ũkona rĩu ũhoro waku nĩ mũkinyu mũthia. Ndoka gũkũũmĩrĩria na gũgwĩkĩra hinya, ndoka gũkũririkana na gũgũteithia atĩrĩrĩ, atĩ kwĩna ũhoro wa kũriũka, kwĩna ũhoro wa kũriũkĩrio maũndũ marĩa makuĩte, kwĩna ũhoro wa kwarahũrĩrwo maũndũ marĩa mahwererekeire, kwĩna ũhoro wa gĩkeno kĩerũ, kwĩna ũhoro wa gũkũngũiya, kwĩna ũhoro wa gwĩkĩrwo hinya, kwĩna ũhoro wa ũhotani arĩ na ariũ a ithe witũ rũcinĩ rũrũ. Na maũndũ macio nĩ ngwenda gũkwĩrithĩria tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ, atĩ na mana ti itherũ, tũkĩririkana kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Maũndũ maku mothe marĩa makuĩte maroriũkio, maroarahũrwo rĩngĩ, marorurumũkio werũ, marogĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke tũhoe. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũkumia, nĩ tũkwambararia Ngai, nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera, gũtũkinyia ona ũmũthĩ. Ona rĩu tũraririkana ũhoro wa kũriũka kwa mũrũ waku wa mũmwe Jesu Kristo. Mwathani thengio nĩ tondũ kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko witũ na gĩkeno gitũ nĩ ikũrũma, na maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ tondũ wĩ hinya na wĩ mũtugi. Nĩ tũkwenda kũhera na kumbũra mehia maitũ. Mwathani Ngai ũtũrekere na ũtũthambie na thakame ya gatũrũme. Rĩu Mwathani tũrũmbũiye o ũmwe witũ na maũndũ maitũ na mabataro maitũ, na nĩgetha Mwathani ũgĩtuoe na ũgĩtũteithie na ũgĩtũtongorie, no tũgitagĩre, no tũrangagĩre, no tũmenyerere, no tũhonie, no tũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũmĩrĩrie arĩa mena kĩana maithori. Kwĩna mwĩhoko o ta ũrĩa Jesu akuire, Mwathani na akĩriũka, ona andũ aya mahurũkĩte Mwathani aitũ manahurũka, mũthenya ũmwe nĩ makariũka Mwathani Ngai. Na rĩu gatagatĩ-inĩ ka macio mothe, rora bũrũri witũ, mũtũrĩre witũ, maũndũ maitũ, ona tũgĩthiĩ na mbere na mweri ũyũ na Mwathani ũtwagĩrĩrie maũndũ. Thengio na nĩ kũrĩa mbura ĩroira, ona kũrĩa hũgĩirie Mwathani nĩ tũĩ nĩ kura, gĩturĩria gũtũigana na kĩrathimo. Gĩtwĩtĩkĩre Mwathani, tũgũthiĩ ng'endo iria ciothe tũgũthiĩ, tũkwenda kũhe tha cia rũgari, tũkĩona mĩtino ĩrĩa yonekete na ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka ĩkoraga andũ, ĩkanina andũ. Mwathani itũririkane, twaria thakame ya gatũrũme. Rĩu twĩ kanitha-inĩ wa kĩmũrĩkia Inooro, Roho waku mũtheru nĩ agĩe hamwe na ithuĩ, atwarĩrĩrie, atwathe, atuonererie, atũmĩrĩrie Mwathani, ona atũteithie na atwĩkĩre hinya. Mwathani wĩguũranĩrie kũrĩ ithuĩ, na nĩ ndungata yaku gĩtungata Mwathani ũhũthĩre, ngĩhoya kũnyiha njagua we wonekane ngumo na gwoci gũcokera. Othe megũka mĩtambo-inĩ mekũraya na gũkuhĩ, maririkane, no marũmbũiye, no makinyĩrie wega waku, no mamenyerere. Rĩu Mwathani gĩtũtongorie maũndũ-inĩ marĩ mothe, no tũrangĩre, no tũrũĩrĩre, no tũhotane. Bũrũri witũ ririkane, no tongoria waguo, oho no tũtongie ngoro, mwĩrĩ na meciria na mĩhuko. Mwathani Ngai nĩ tuoneana na kũrĩ we gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, na maũndũ maitũ mothe. Ĩtĩkĩra gũtũriũkĩria marĩa makuĩte, ĩtĩkĩra gũikara na ithuĩ na gũtwana na ithuĩ Mwathani, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũhotanĩra, ĩtĩkĩra tu Mwathani kũrũmbũiya andũ aku othe, ĩtĩkĩra tu Mwathani
kwegoshithia na umwe witu itekera tu mwathani kuringwo ni tha na orere mĩciĩ itũ bamĩrĩ citũ ihiko na arĩa single arĩa matarĩ ciana matuge nacio na mwathani mena cio ikũrĩkia ndagwo nĩwe na andũ arĩa aritũ mohoke wega na matũre rĩu mathukuru mahingĩtwo mwathani menyerera arutwo maũndũ maitũ mothe me moko-inĩ maku twatiganĩria kwenda-inĩ gwaku mwathani ũtũhingĩrie no tũiguĩre tha no tũmenyagĩrĩre ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Na happy Easter, karibu sana. Kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ Inoro, nĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Kanitha wa Kĩmũrĩ tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagosha Ngai live andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kĩmũrĩ Inoro na Mũturi wa Mũirũ Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio iyo na ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana Inoro mũciĩ wa Tũginotana nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ Inoro ngata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ marũngo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ Inoro irũngo rĩa mbere wĩ bara wĩ nyũmba wĩ mũkawa-inĩ ona kana wĩ wĩra-inĩ o wothe kiumia rũcinĩ no kanitha wa Kĩmũrĩ Inoro eni nani ati ni arĩkĩtie kũriũka mwathani canjamũkai nĩ ariũkĩte canjamũkai mwathani nĩ ariũkĩte arĩ na rithe itũ nĩ tũkene nĩ tondũ na maũndũ maitũ marĩa na manati itherũ makuĩte nĩ mekũriũkio SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa Exat Inoro Kĩkanat Mũturi wa Mũirũ Facebook page Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored na Ame Diaspora na Silent Listeners harĩa hothe ũrĩ karibu sana tutwarane wega tumukumie Yesu Kristo canjamũkai Sanjamukai, mwathani nĩariũkĩte. Matini mũriũku kuma kũrĩ arĩa makuire. Sanjamukai, mwathani nĩariũkĩte.
Sanjamokai, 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 Nyarekete kwa mata, Ola weteke ina kora wodo vito, Negwata teke anga erotoro waikoro. Sanjamokai, Mwadhani nyariokete, Sanjamokai, Nyarekete kwa mata. Sanjamokai, Mwadhani nyariokete. Kipuni enda mwini ukane Yesu Mwadhani. Sanjamokai, Mwadhani nyariokete. Tagi Sanjamokai, nyarikete kuryoka. Sanjamokai, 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 nyarikete kwa mata. Ola weteke lina kora wodo vito, Negwata teke anga erotoro waikoro. Sanjamokai, Mwadhani nyariokete. Sanjamokai, nyarekete kwa bata. Niwari korona, nipotwe monene wako. Sanjamokai, Mwadhani nyariokete. Sanjamokai, Mwadhani nyariokete. Tagi Sanjamokai, nyarikete kuryoka. Sanjamokai, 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 nyarekete kwa bata. Ola weteke lina kora wodo vito, Negwata teke anga erotoro waikoro. Mwadhani nyariokete. Sanjamokai, nyarekete kwa bata. Niwiri kuma kuria nyamba kwete. Sanjamokai, Mwadhani nyariokete. Nigini nidwaria makanyoka. Sanjamokai, Mwadhani nyariokete. Tagi Sanjamokai, nyarikete kuryoka. Sanjamokai, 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 nyarekete kwa mata. Ola weteke lina kora wodo vito, Negwata teke anga erotoro waikoro. Sanjamokai, Mwadhani nyariokete. Sanjamokai, nyarekete kwa bata. Sanjamokai, Mwadhani nyariokete. Sanjamokai, nyareketie kwa bata mitaboine ya Inoro FM. Uyu ni mucie wa tuginotana happy Easter haria hothe uri. Ndona shika mogete ya Jesu wa keyboard ya Joyce Gathenge. Ona Simon munene Francis Gashera. Achari tumaina thengio muno makiria ona Bobu Mweje. Tugithie na mbere na kwambararia watheru, tugithie na mbere na kwira watheru. Ni mwega ni mwihokeku ni mutugi ni ari tha ni ari hinya. Ona ni atwendete na ni aturumbuyagia uyu Ngai ni wa kwihoko. Uyu Ngai ni wa magegania. Tarotira ni wa magegania. Ngai ucio munene. Ni akumagio ni araika. Hamwe na serafi tumuturerie ndu. Ngai ucio we wa magega. Agituma muru wake wa mumwe Jesu Kristo nigetha tukwire nigetha tugie na muoyo na tugie na guoko na maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ritwa ria Ngai witu rirogacwo
rirogocwo rirwambarario rirokumio ni tondu ni arinya no horo wa kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo na uhoro wake wa gutura muoyo ringi ni ati ni wega turirikane ati gwerera gikua na iriuka ria mwathani witu Jesu Kristo ni kiririkania gi ati Ngai ni agaruraga ruo rugatuika uhotani. God changes pain into victory. Ngate Mungu anabadilisha uchungu unakuwa ushindi. Ngai agaruraga uhoro wa gikuo, uhoro wa ruo ugatuika uhotani. Mudoko igate haha na manatithero ndiranineirwo noho ndarathimirwo handira iguitheirio ruo noho ndagia no hotani. Haha na manatithero niho ndatohotanirwo maundu-ini mari mothe. Tarora Mariamu Magidali na atumia hari atatu marugamite nja wa kaburi makirira no ni atiriri na makarigwo ni atia no ihiga ni riagaragaritio na keigwetwo ritwa riake ni ukuririkana na Jesu ari muoyo. Kirino giake gigituika gikeno onawe rucini ruru ruo rwaku mitangiko yaku mathina maku ona kieha giaku ona maithori maku marogarurwo matuike gikeno ni mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Uga amen. Kiria kironeka tani muthiro waku kirotuika kiambiriria gia kuringirwo kiama ni mwathani, kirotuika kiambiriria gia gwikirwo maundu manene ni mwathani. Ni kuri Ngai ugaruraga maundu, ni kuri Ngai mugaruri, ni kuri Ngai ugaruranagia maundu thiini wa ritwa ria Jesu. Uyora ni Joy Janet na Shiro wa JP ruru etagwo mugaruri.
niwe mugaruri riboti garurira riboti cia andu iciheanitwo ni andu ati muthiro wakwa ati maundu makwa ati ni nguthira ati ni nguhuka Mwathani garurira njenjeria muturire maundu makwa magire ati twerwo thutha wa ruo ni uhoro wigie kuhumbwo gikeno ni uhoro wigie kugarurirwo maundu ni uhoro wigie gucenjerio muturire ni uhoro wigie kugatha Ngai ni uhoro wigie kwambararia Ngai ni uhoro wigie kwira Ngai ni manatitheru ni wega maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu Ngai ni ari tha ni tondu Ngai ni ari hinya ni tondu Ngai ni mutugi ni tondu Ngai ni mwega na ni ahotaga na ni arumbuyagia andu ake ritwa ria Jehova Ngai witu rirogocwo Mwana shika Moagatanga Milka Shelton Ndegwa wa Nyandarua ona Nancy Mugeni ndiramuona ona Peter Gituru happy Easter haria hothe uri ona Omar Hassan ukoiga wi mitambo-ini na wi murathime muno makiria tugithi na mbere na kwira Mwathani aturirikane atuiguire tha atumenyerere atutongorie na atuhotanire aturumbuie na atunyamarure atukinyirie wega wake na rwe mbara citu ciothe ona Mwanginda wa kuria Subukia thengio muno na Kanyoro wa Tiboroha ona Wanyike makanika thengio muno makiria asante sana ona Ndegwa wa Nyandarua Nyamatamu Products asante sana ona Gukumanyagi wa Nyakiambi Gitawara Magogo na Gasheri kwerwo ate JM menge Mwagi Kenyatta wa Kiambogo kuria Kibibiri Mwathani arokuririkana haria hothe uri happy Easter muru na mwari wa ithe witu Ngai witu athi na mbere na guturirikana athi na mbere na gutuiguira tha na gutumenyerera undu wa kere ni ati mwihoko nduri hindi ukuaga mwihoko nduri hindi uthiraga hope is never dead ta imagine uhoro wa gukua kwa Mwathani akiambwo na akiona ni akua na agitinda kaburi-ini muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri ari haku ritwa ria Mwathani rirogoca ni ukuririkana arutwo a Jesu magetigira muno na makimaka thutha wa Jesu kwambwo ni tondu mwihoko wao wathikaneirio na Mwathani Jesu ni tondu ria marorete na makona maundu marorete uhoro wa mwihoko wao no wakinya mwisho no muthenya wa gatatu Jesu akimaumirira na to kumaimirira tu amaimirire muoyo ona hotanite no hotani munene muno makiria na guoya wao gituika shamba na makiumagana magithie kuhingia the Great Commission magithie kukinyania injiri ya Mwathani ugithama tha 28 mweri 18 nginya 20 thi yothe kundu guothe na Mwathani akimera ndirikoragwo hamwe na inywe nginya marigiririo ma mahinda muru na mwari wa ithe witu ona riria waigua mwihoko ta wathira riria wona mwihoko ta wakinya muthia riria wona muturire waku ta wathira riria wona ta waharagana riria wona ta mwisho waku wakinya ndoka gukwira atiriri kwina kirigiriro kwina mwihoko gia na kirigiriro gia na mwihoko wihoke Ngai biu muru na mwari wa ithe witu kwagira ni tondu Ngai ni mwega na ni mwihokeku na ni mutugi na ni okaga na agacenjia maundu irigirira otoria Mwathani akuire na akiriuka kwina kirigiriro muru na mwari wa ithe witu one ha Joseph Njenga na mundu gwitwo Daka David Kareithi
rũrũ ĩtagwo kĩrĩgĩrĩro mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ kwĩna kĩrĩgĩro kwĩna mwĩhoko. Oh yes, nĩguo Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jesũ mũrũ wa Ngai nĩanĩranirio nĩgetha nũhe wĩra wa mũcukani amwe okimage na kĩrĩgĩrĩro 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 gĩthĩ-inĩ wa Mwathani kĩrĩgĩrĩro ũcio ũragĩtwo narĩ we muoyo. Arafia Mwathani amwe na tũmo makwiriku cia thĩ na makirĩrĩirie macũthĩrĩirie Jesũ kĩrĩgĩrĩro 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 gĩthĩ-inĩ wa Mwathani kĩrĩgĩrĩro ũcio ũragĩtwo narĩ we muoyo. Yeye nĩ Adamu na akĩmũingata, nĩatũmire Adamu ũngĩ wa kĩroho, nĩwe Jesũ kĩrĩgĩrĩro gĩatheru. Kĩrĩgĩrĩro, kĩrĩgĩrĩro, gĩthĩ-inĩ wa Mwathani kĩrĩgĩrĩro, ũcio ũragĩtwo narĩ we muoyo. Mũtumia wa ndigwa kũu Naini, kĩrĩgĩrĩro gĩake rĩrĩa gĩkuĩte, nĩgĩacokire muoyo Jesũ akinya kuo. Kĩrĩgĩrĩro, kĩrĩgĩrĩro, gĩthĩ-inĩ wa Mwathani kĩrĩgĩrĩro, ũcio ũragĩtwo narĩ we muoyo. Kubarikiwa nayo. Kĩrĩgĩrĩro gĩa thĩ nĩ kĩarĩ gĩkuũ, nĩ kũrumwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wamenya, Jesũ akagĩkĩrio kĩarehe ũhonokio. Kĩrĩgĩrĩro, kĩrĩgĩrĩro, gĩthĩ-inĩ wa Mwathani kĩrĩgĩrĩro, ũcio ũragĩtwo narĩ we muoyo.
Kĩrĩgĩrĩro gĩ thĩinĩ wa mwathani ũcio ũragĩtwo na rĩu muoyo nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko no ũgũtũra. Jesu agĩkua na akĩriũka, kwĩna kĩrĩgĩrĩro, kwĩna mwĩhoko mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩgocwo. Asante sana, tũgĩthiĩ na mbere. Ona Jesu witũ nĩ mũriũku, ndakuona ndarĩ kaburi-inĩ. Mũthema ngĩ Jehova icagacirũ kũrĩa tetũ, thengio mũno makĩria. Ona mũkũrinũ wa Bobo akĩbathithikaga arari, thengio mũno makĩria. Ubarikiwe sana na kanitha wa Holy Mission of Israel Church JM Menge. Nĩ ndakuona ona mũgo wa Vidani nĩ ndamuona, thengio mũno na wakamano wa Kĩrere, thengio mũno na ihinda rĩrĩ rĩa Easter. Ona Timo Kanjeri kuma Rironire Mũru, thengio mũno na Mũhunjia Mwangi Macembe. No kanjĩra he mũtumia mũtongoria wa atumia Mama Nyandarua makanitha igana rĩa Forte, na nĩ mũthikĩrĩria woma na ndamũkĩra ngeithi ciake na mena kĩũngano gĩa KAG kũrĩa Memo mweri 8 ũyũ wena akorwo agĩcokerio ngatho na gũtugwo na iheo na kĩrathimwo mũno mũno makĩria. Sami wa Naivasha Mirera kwerwo atĩa. Peter G Kariuki kuma Naivas kubwa kũrĩa Naivasha kwerwo atĩa. Sana Lidongo, good morning. Maũndũ marathiĩ atĩa. Rizu wa Masha Gajera PCA Makongeni Thika Parish Reverend John Gatu Elders Deacons Deaconesses na members othe magĩe na Easter njega. Nĩ wega rathimwo nĩ mwathani na Ngai arogathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũgĩthiĩ na mbere ona marĩ wa iria-inĩ Kagarari, thengio mũno makĩria. Asanti sana, no geithanie kũrĩa arari na matũra marĩa marigicĩirie. Wagĩcika biũ kaukan. Happy Easter harĩa hothe ũrĩ. Ni ona ndona Nwagishi Jackson akĩnjĩra this Resurrection Sunday yako mitamboni na akajĩra mena anti etagwo nyina wa Wagata na ũgeithĩrio na Sharon. Nĩ Ngai nĩ wamwĩkĩte wega na tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra Jesu muoyo. Mũriũku ndarĩ kaburi-inĩ. Ngumo na ũgoci icokerere mwathani. Cege wa Karanja na Wangari, thengio mũno kũrĩa Mathare-inĩ Kĩgumo mũkawa-inĩ wa B ũkanjĩra mwĩ mĩtambo-inĩ ekoma ndĩ hakuhĩ nyambe hũmbũte kĩrĩma gĩa cai njigue wega ngĩe na mayũ maũndũ magĩre kwagĩra mũno makĩria. Joseph Degwa kwerwo atĩa kũrĩa Seattle, United States of America, thengio mũno makĩria. Ũgeithĩria kũmuoria na toguo ningĩ ona mũndũ ũgwĩtwo Gilbert Wainaina na gũkũ Kenya arathimwo mũno nake hamwe na famĩlĩ yake. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wake mũrĩkĩinĩ. Ũndũ wa gatatũ wa ũhoro wa kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ atĩ mũtũrĩre mwerũ ũrĩ kuo kũrĩ andũ othe. New life is available for all. Atĩ twakua no tũgathamaka rĩngĩ, no tũgatũra rĩngĩ. Kwĩna mũtũrĩre mwerũ, kwĩna ũtũũro mwerũ, kwĩna maũndũ merũ megwĩkĩka, kwĩna kĩambĩrĩria kĩerũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Nĩ ũraririkana Petero Jesu agĩũka kũnyitwo, ũrĩa ekire mũthigari akĩmũtinia gũtũ na Jesu agĩgũcokia. O Petero ũyũ wa ndivendaga Jesu aikinya handũ kwĩragwo ũyũ ona moima nake, ũyũ ona nĩ ahana koigona ndamũĩ we, akĩmũkana maita mau Jehova agĩkũga guku. Rĩu nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa Jesu kũriũka-rĩ, Jesu mũrũ wa Ngai-rĩ arĩkia kũriũka-rĩ agĩcokia Petero ngano-inĩ. Amũcokia ngano-inĩ ona toguo ningĩ akĩgĩa na rĩtana rĩngĩ rĩerũ rĩa hinya mũno rĩa gũtungata na rĩa kũruta wĩra wa mwathani na rĩa kũhunjia injiri na rĩa gũthiĩ na mbere na gũtungata mwathani na vita agĩthiĩ na mbere na gũtuĩka mũtongoria mũnene mũno wa kanitha. Mwathani akiuga igũrũ rĩaku nĩ ngaka kanitha ona huo ciakwa ngoma itikawenyenya. Na ũgĩthiĩ na thĩinĩ wa history ya Gatoreki nĩ ũkora Petero nĩwe warĩ popu wa mbere wa kanitha wa Gatoreki. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kwĩna ũtũũro mwerũ. Kwĩna ũtũũro mwerũ nĩ tondũ mwathani nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe-rĩ, gũtorio tiguo mũico nĩ tondũ Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro. Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ ũkũrĩrio. Kwanza Hebathi eragwo atĩrĩrĩ, nĩ okire na agĩkua na akĩriũka na kĩrĩkanĩra na Ruto wake ambata na Roho nĩ agoka atũme matuĩke ũtheri wa thĩ. Mwathani ena ũhoro wa gũtũcokanĩrĩria na gũtũcokereria maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Uga amen. Rĩu tũkũina amefufuka. Ĩno nĩ mbero ya Mission Choir kuma kũrĩa Tanzania. Gũkũ nĩ kwa Inoro, kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ, gĩtagwo Vuona wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ. Nĩhonokete Jesu nĩ mwathani. Mũciĩ wa Tũginotana.
wakapiga kura mavazi yake, wakapiga kelele kwa sauti kuu, asulubiwe, asulubiwe, mfalme wa Wayahudi asulubiwe. Pazia la hekalu lilipopasuka, akaliondoa agano la mwanzo na kulisimamisha agano jipya, yani damu yake. Akasema imekwisha, imekwisha, imekwisha. Giza likaifunika dunia, mwana wa Mungu kakata roho msalabani. Na alfajiri na mapema siku ya tatu, kaburi liko wazi, kaburi liko wazi. Sasa yuko hai mkombozi wangu mimi na wewe. Sasa yuko hai milele. Ni kweli amefufuka, watu wameshuhudia. Tetemeko lilipiga, walinzi wakaogopa. Malaika alishuka kuliviringisha jiwe. Ni kweli Mwokozi amefufuka. Ni kweli amefufuka, watu wameshuhudia. Tetemeko lilipiga, walinzi wakaogopa. Malaika alishuka kuliviringisha jiwe. Ni kweli Mwokozi amefufuka. Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa. Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa. Ni yeye anayekuja tena mara ya pili, kuwafufua waliolala kwa jina lake, wapate kuishi tena maisha ya umilele. Ni kweli Mwokozi waja tena. Ndiye yeye anayekuja tena mara ya pili, kuwafufua waliolala kwa jina lake, wapate kuishi tena maisha ya umilele. Ni kweli Mwokozi waja tena. Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa. Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, mwana wa Mungu amefufuka. Mauti imeshindwa, kaburi limeshindwa, na adui naye ameshindwa. Jiwe limeviringishwa, jiwe limeondolewa, mwana wa Mungu amefufuka. Jiwe amefufuka, Mwokozi. Limbuko lao waliolala. Jiwe amefufuka, hayumo tena kaburini. Amefufuka, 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 ameshinda mauti, ameshinda
yuhai milele. Oh yes, Beroya Mission Choir from Tanzania. Yesu amefufuka yuhai. Ni aliyokete, ni aliyokete. Moyo, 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 Jesu, moyo. Ni manatithero, moyo Jesu, na ni aturaga, na ni athamakaga. Hamwe na ithuĩ na gathamaka tene ona tene. Nĩ tondũ arĩa othe mehokaga Mwathani, arĩa othe metagĩrĩra Mwathani, arĩa othe metĩkĩtie na makehoka Mwathani, Ngai nĩ amokagĩra na akameka maũndũ mega. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũroriũkĩrio maũndũ maku marĩa marorete gũthira, maũndũ maku marĩa marorete kũhuka, maũndũ maku marĩa marorete gũkinya mũico, maũndũ maku marĩa ona nĩ ũrarigwo nĩ atĩa. Mwathani aromariũkia, arokũriũkĩria maũndũ macio maku marorete kũhuka na magakinya mũthia. Ona ningĩ agagĩkũrathimaga na arathime ikĩro ciaku, arathime wĩra waku, arathime mũciĩ waku, arathime ũtũũro waku, o kũrĩa ũrĩagaga agakũhe na agagũkinyĩria wega wake. Kanya watu by the carpenters Ajamukai nĩ arĩkĩtie kũriũka. Ona Masai Gĩcaru kũrĩa Rongai Gataka. Happy Easter, God bless you. Na Ng'ang'a Susan we kuria Karate Naivasha. Thengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani na Mwangi wa Gaciri nĩ ndamuona. Ũyũ nĩ wa kũrĩa Bahati. Na Mwarimu Gĩtaru Andaigana nyukia na njĩra mĩtambo-inĩ. Ya tũtigĩtwo nĩ Peter Gĩtaru Mũthũi wa Kasuku Njororoko. Poreni sana. Ona mzee mwana mso wa kũrĩa Moro. Ikaro haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ naguo. Nĩ wotũgina na nyina wa Brian we kũrĩa Kĩrigiti ũkanjĩra nĩ manatitherũ nĩ ariũkĩte Mwathani na rĩu nĩ muoyo Jesu muoyo. Tũgathiĩ na mbere na kũgoca Mwathani na kwĩhoka Mwathani. Ona madamu gwĩtwo Rose wa Njirũ wa Ngume wa Double White Line, pore sana, hamwe na Charles Gitonga Kariukia wa kũrĩa Ndararo Itũgitũ, tondũ nĩ mũtigĩtwo nĩ wa Mama Elizabeth wa Gaki Kariuki. Ya mũmĩrĩria mũhe thayũ. Mũthĩ kwĩna memorial service tha kenda kũrĩa kwa Rose wa Njirũ wa Ngume wa Double White Line, na mathiko nĩ Wednesday kũrĩa Ntarara kũrĩa Naroko. Poreni sana na mũgĩe na thayũ. O tũgĩthiĩ na mbere rĩu haha mũndũ gwĩtwo Frozi wa Ngũi moko marathime atĩ kĩrĩa gĩothe ũkũhutia tondũ nĩ Easter na gũthiĩ na mbere. Ona mweri-inĩ ũyũ twĩnaguo mweri wena. Oi, nĩ kĩrathime brother, nĩ kĩrathime sister. Arahoka ũinĩre Mwathani. Happy Easter harĩa hothe ũrĩ. Maya makwa maya
gacĩra mena hinya wa gũthondeka ũtonga. Kubarikiwa nayo. Maya moko ni marathime kiria giothe ndihutagia gigatherema gikagacira mena hinya waya maguthondeka ũtonga. Thengio Bũrũci wa Ngũi, gũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ nĩ wa ũtugi Tana, kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ. Ngetwo Bwana wa Inoro nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani. Tũgĩtwarana wega, tũgĩthiĩ na mbere na kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya na kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani na gweterera Mwathani, tondũ no okaga na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na kũmwĩrĩgĩrĩra nĩ manatitherwo. Na Njoroge wa Kĩhuyo Wĩnyĩrĩ ndakuona na Kĩmata wa Njoki wa Ndũnyũ ya Cege. Asante sana na Stephen Gamba wa kũrĩa Kĩrengero mwena wa Subukia, ona Kagenyi marĩ wa kũrĩa Sharagita. Nĩ ndakuona ona Magi wa Njirũ wa Kamunu othe wĩ kuma kũrĩa Eldoret. Asante sana, God bless you. Na nĩ atĩ ihinda rĩngĩ rĩega, Happy Easter, rĩa ũkũhe kanya ũgoce Mwathani na kĩbungo kĩa rwĩmbo kũgerera 0722200720 na 0735989989. Wambararia watheru ũgoce watheru ũmwĩre nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Hello Inoro. Hello, muzuri, Happy Easter. Happy Easter, no mkate kuma kajure karati. Karibu rũringithie. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri, ihoda hairio honokio, akĩhonokia na wendo, mũrũ wa Ngai, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia na wendo, mũrũ wa Ngai. Wa Mũirũ nĩguo, thengio mũno. Mũtungati witũ etagwo Bange wa Ngoi wa Njogu apitie mũthenya Paliki. Asanti. Agena mahinda mega. Thengio nawe. Asanti, thank you. Tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru na kwambararia watheru, kaba kũmwĩhoka hĩndĩ ciothe na kũmwetagĩrĩra. Hello Inoro. Hello Mũtiru wa Mũirũ. Happy Easter to you. Happy Easter to Mũtiru wa Mũirũ. Yes. Karibu Karibu rũringithia ithe wa Gaceri. Rũringithia Mũtiru witũ. Nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, mathĩna manono niĩ ndikaririkana, akinya igũrũ kwa Baba nĩngaurũka, ngaiganĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, gũtirĩ ihĩtio na rĩmwe rĩgatonya kuo. Nĩngwĩyaũra niĩ, nĩngwĩyaũra, nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu. Nĩngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ. Thank you, asanti sana.
Eni thegio tugithie na mbere na kwambararia watheru cucimiji happy Easter haria hothe uri norathimwo ni mwathani tugithie na mbere na kwira Ngai nĩ ma na ti theru aroturiukiria maundu maitu mothe maria marorete na magakua mangi magathinikana. Happy Easter. Yes, ni ukuhoria radio tafadhali tuiguane. Tugithie na mbere tafadhali tukiambararia watheru tukigosha watheru tukira watheru ni agiriire na tukimwambararia na kumugosha. Hello Inoro. Nĩ kwega ndirĩ na ũru. Nĩguo. Happy Easter to you. Rũringithie. Ihota gũkena kũrĩ atende wa Jesũ nĩngwenda makũmumbũra harĩ andũ othe nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Reverend Mũturi wa Mũirũ nĩguo akĩgogo-inĩ. Ngai akũrathime na ũgĩe na happy Easter mwĩ na bamĩrĩ yaku. Thengio. Na ũngĩkĩnyanĩra HSC OGW Dr. Passion mũrĩithi wa Kang'ararĩ harĩa Kĩrĩnyaga mũthuri twendete mũno rĩ. Nĩguo. Ukimũgeithia mũno nginya mũndũ gwĩtwo Gorgeous Michael Njogu. Happy Easter Reverend Mũturi wa Mũirũ tuikare Inoro. Happy Easter wa kĩgogo-inĩ, asanti sana. Ona John wa keyboard wa kũrĩa Nyandarua, happy Easter. Ona Mũtonyi Wĩndonyi wa kũrĩa Gĩthabai kĩna Ngobu, happy Easter to you. Hello Inoro. Dogo. Happy Easter. Happy Easter dogo. Happy Easter to you. No amona. Karibu amona. Ekede wine. Ina. Ninjangite okoigana ningwiria ri. Ninjangite okoigana ningwiria ri. Kiria patu muri wa Kang'ara. Thegio. Kumutambo madikeirie no amona. Asanti sana. Na Daniel Kigoshinda kuona happy Easter. John Wakahedi meni wajira kwanyu no bura na uko Nairobi ni kurete kundu kumu happy Easter. Mudogo to John Githenya wa Hiroti, asanti sana. Na Nduru wa Njogu happy Easter, asanti sana. Tugithie na mbere na kanitha uyu wa Kemuri kia Inoro tukiambararia watheru tukira watheru ni agireire maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe. Ona Milka Shelton nimekuona na Esther Dhathi Rastagal. Happy Easter to you. Hello. Korwa tia ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Ndirĩ na ũru. Na niĩ ngetwo Josephat Mũrĩu. Nĩguo. Kana BD kuma gũkũ Dubai Park. Karibu rũringithie. Reke ndĩrũringithie. Kuma o kĩambĩrĩria gĩa kũmba thĩ na igũrũ. Kaida mũndũ wakwa. Tondũ no ndĩmwĩraga o ũrĩa wothe ngwenda. Yagethurĩra njĩra yake. Tonyai thabina-inĩ mũhonokia. Thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina yaku. Thaka thabina yarĩka magĩtonya. Guaya ũira regi-inĩ ndungata. Nĩguo. Yenda ũngeithĩrie aikari othe a Kiambogo na Kitangwanyi. Nĩguo. Matongoretio nĩ Maĩbatha Mũrĩu wa Waithaka ekũrĩa Kanorero tindia thayũ. Thengio. Gĩtware ngeithi nyingĩ. Asanti. Asante. Thank you. Ndirathi kũrĩa PCA Shalom Church Kayore Parish, tuko pamoja sana. Asante sana. Tugithii na mbere na kugosha watheru na kwambararia watheru na kwĩra watheru aturirikane atumenyerere karaini wa Ngai nĩ ndakuona. Happy Easter Inoro. Ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, happy Easter. Happy Easter to you. Karia na kamano akirere kende rũringithie. One-inĩ wendo taria Ngai witũ atwendete naguo
watwĩkire ciana cia Ngai nĩ wa magegania mwathani utiarĩa kerĩ Ngai wakwa ndire kuona marundurundu nĩgetha nyone wega Baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Ũgĩe na Easter njega mũturi wa mũirũ. Thank you. Na patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara magĩa na Easter njega no akamanu kuma Kĩrĩrĩ. Asante sana, thank you. Tũgĩthiĩ na mbere. Ũyũ nĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngetwo bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na ngagatha Ngai mũno makĩria nĩ tondũ waku we wothe wĩ mĩtambo-inĩ harĩa hothe ũrĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na tũgĩtwarana wega mũno makĩria tondũ nĩ Easter na tũraririkana kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. He maũndũ maigana ũna tũgũkorwo tũgĩthoma kumana na kũriũka na gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo. Happy Easter. Mũthiĩ na mbere na kũrĩa mũrio ha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM nĩrĩa kũgũra Muzizi hapa na maũndũ magĩrĩo kwagĩra mũno makĩria na ihinda rĩu Ng'ang'a ma Njoroge arĩ gũkũ. Happy Easter Ng'ang'a of Njoroge. Happy Easter my Reverend mũturi wa mũirũ rũcinĩ rũrũ. Nĩguo ndakena nĩ gũkuo nĩ Easter Sunday. Yes. Nĩ kiumia kĩa iriũkĩro. Nĩguo na nĩ mana gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ati teng'era mũno naku ũkere andũ othe atĩa Jesũ arĩ muoyo nĩma nĩkĩo noiga tũcemanie Galili na nĩwe woiga tũcemanie Galili. nĩ ũhoro mwega mũno ũcio. Rĩu ithuothe kaihuanaga icũkũrũ tũcemanie Galili nĩ arĩkĩtie kũriũka nĩ atoretie gĩkuũ na ũhoro ũcio gathiĩ na mbere gwĩkĩra hinya thabarĩ itũ ya wĩtĩkio. Amen. Otherwise niko salama. Karibu sana. Hamwe na family yakwa twĩna thayũ. Easter iratũtwara wega mũno. Ona ndaigua ithe wa Gaceri hau kuma kũrĩa gwitũ Ori Magogo ngakĩmenya ona kuo maũndũ mehandĩte wega mũno na maũndũ mothe no maragĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Otherwise karibu sana. Rĩu ũgĩtũtungate mũthenya ũyũ wa Easter Sunday. Oh yeah. wa Kĩmũrĩ tukahoya mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki. Nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena, mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua, no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega. Nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru, nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ. Ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamwĩra makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra. Kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere. Tukaigua kiugo. Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ, thutha wa kahinda kanini nĩ ngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ mũikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie. Ceceni ya Inoro FM rĩu nĩ gũkinyĩria ũtungata wayo oro kũu kwanyu. Tũcerere Gĩthũngũri Town, Jerusalem House hakuhĩ na gate ya Gĩthũngũri Township Primary School, na ũtũhũrĩre thimũ 0725 603 262 warie na John Dangwa. Oho twĩna wabici ĩngĩ kwa Michael Town Vumilia House, na ũtũhũrĩre thimũ 0722 297 587 warie na Pauline Bogwa. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Ũcio watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona
biashara rono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro muciĩ wa ũtugi na ũtana Mwikari wa Kagio na matora maria marigicĩirie Inoro FM rutwe na wabici kũu kwanyu Inyamwaguo building thutha wa Ndia Hardware office number 21 barabara-inĩ ya Sagana gũthiĩ Kutus wakinya kũu aria na Johnson Mũrĩithi namba ciake nĩ 0722324944 Kagio twĩ kwanyu rĩu Ekanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro Ungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Marũgo matano makanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro Irũngo rĩa kerĩ ni nagũtangĩria ũguo ingĩrĩ gũkwĩra tũkĩrĩ irũngo rĩa kerĩ rĩu kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro Happy Easter yo nĩ kanitha mũhotheres gatheres gĩcunjĩres mehiares mategares na irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro getwofu na wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ mwathani Ene manatithero Philip kama wazima na jeshi othe anduthi na Jeffrey kama to wakoria gitengera shirika ane marahukire ona kwihoru day ne kuririkana kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo ona kuririkana uhoro wa magegania muno wa guka gukwerwo ni mwathani ona ningi uhoro wa kuriuka gwake ati na tungigakua twakuanira nake no tugathamaka ringi na rĩo rĩtwa rĩa mwathani Ngai witũ rĩno gathwo rija gĩthua mũnyuge wa kũmakũrĩa makũyũ onawe nĩ ndakuona na John Mũthoga wa kũrĩa Kĩanderithe thengio mũno makĩria Happy Easter harĩa hothe ũrĩ kũrĩa kwa SMS nĩ 22989 kũrĩa kwa X nĩ Inoro Keikana Mũturi wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored na Silent Teresa nazo na mwĩ diaspora Ngai amũrathimia mwĩke maũndũ mega na mũhotanĩre na amũkinyagĩrie wega wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ndĩrona mũinjilisti Jehia Mbũgua wa kũrĩa PCA Keseria na santi sana ũrorathimwo nĩ mwathani ona ndirako wa kũrĩa Famco Sagana thengio mũno mũno makĩria na ũhoro wa magegania ũyũ wa kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo ũkandĩkwo nĩ mabuku mothe ma injili tũgĩthiĩ thĩinĩ wa Luka harĩa kũrĩkĩrĩria mĩrongo tweruka harĩa 24 agũgĩkĩa magĩthiĩ mbĩrĩra-inĩ makuĩte mĩnyamũ mĩnungi wegeo mathathondekete na magĩkora ihiga rĩrĩa rĩarĩho rĩgaragarĩtio rĩgathengio mbĩrĩra-inĩ magĩtonya thĩinĩ na matianakora mwĩrĩ wa mwathani Jesu na marigwa makiumĩrwo nĩ arũme erĩ mehumbĩte nguo ciahenagia marogamĩte hakuhĩ nao na rĩrĩa atumia acio metigĩrĩte mũno makĩinamĩrĩra maroretie mothiũ thĩ arĩme acio makĩmoria atĩrĩ nĩkĩ gĩgũtũma mũcaria ũrĩa wĩ muoyo kũrĩ arĩa akuũ ndarĩ haha no nĩ ariũkĩte ta ririkanai ũhoro ũrĩa oigire rĩrĩa aratũire Galili na nĩ atĩ magĩkĩrwo nĩ ũhoro wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ arĩkĩtie kũriũka na kumana na ihinda rĩrĩa Easter ririkania arutwo a Jesu kwarigithagia mũno nĩ marigĩtwo nĩ makinyĩte mũico ona nĩ marĩ atukanĩre thutha ũkua kwa mwathani na kĩrĩgĩrĩro kĩao gĩkahana ta gĩa toma na maũndũ mangĩ maingĩ mũno makĩria na mũndũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ oragwo nĩ hinya nĩ ateaga mwĩhoko ũgekora wĩ handũ haritũ mũno ũgekora rĩngĩ nĩ kũritũ mũno makĩria na nĩ atĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũkarigwo nĩ atĩa nĩ tondũ ihinda rĩa Easter arĩ kĩrĩkĩrĩro kĩa ihinda rĩa wĩnyerekia na nĩ atĩ akristiano maririkanaga ũrĩa Jesu Kristo akunyanĩirwo nĩ ũmwe wao akĩigĩrĩrwo igenyo ona ningĩ Jesu akĩũragwo na nĩ atĩ arutwo a Jesu nĩ merutĩire mũno kũmũrũmĩrĩra nakĩo tũinaga nĩ ngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kavara tamandige ngũrũmagĩrĩre na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũhoro wa kũriũka kwa mwathani makĩgĩa na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩrĩa ona ithuĩ mĩtũrĩre itũ kwagĩa maũndũ maritũ magũtũthinĩkania twaritũhĩrwo twamenya ona thiri tũtũrĩte tũhithĩtwo nĩ andũ aitũ twamenya ona maũndũ mangĩ maritũ na maruho matũkora-rĩ tũikaraga atĩa mũtũrĩre witũ arĩ na ariũ a ithe witũ rĩrĩa wekora handũ ta haha-rĩ
nĩ ũbatiĩ kũgĩa na mwĩhoko. Ndĩrenda twĩcirie atĩ na mana ti itherũ tũkĩruta kumana na irio karĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Harĩ na maũndũ matano ngwenda twĩcũranie ũhoro wamo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na tũmecirie no mekĩrĩre mũno makĩria na magũcenjerie mũtũrĩre. Na nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ wa mbere nĩ atĩ andũ arĩa merutanagĩria, andũ arĩa meheanaga mũno makĩria, nĩ arĩa mamenyaga ũhoro ũrĩa mwega. Wale watu ambao ni watu wa kujituma, wanajua ukweli wa mambo, wanakuwa wa kwanza kujua ukweli wa mambo. Nĩ tondũ ũngĩthoma Mathayo 28 mũhari wa mbere nĩ ũgũkora thabatũ yathira gwatua gũkĩa mũthenya wa mbere, Mariamu Magidali, Mariamu ũrĩa ũngĩ magĩthiĩ kũrora mbĩrĩra. Aya maroka tene kũrora mbĩrĩra, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, aya nĩo marĩ a mbere kũmenya ũhoro wa ma, aya nĩo mamenyire ũhoro wa ma. Ndoka gũkwĩra ti wega gũikara mũciĩ ũguo wĩthikĩire, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũbatiĩ gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka, tiga kwĩnyitanĩria moko. Nĩ ũbatiĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gũkũnjũra moko na wĩrutanĩrie. Nĩ ũbatiĩ tu kwĩhotha na kwĩneana. Nĩ ũbatiĩ tu ta atumia aya atatũ maroka tene kũrora mbĩrĩra, magĩkorwo marĩ ira mbere atĩ Mwathani Jesu nĩ ariũkire. Ruta magũrũ ngũnia, tiga kwĩnyitanĩria. Wale wa kujituma wanajinauo, arafu wanamonchoka, arafu wanaomoka mazi. Na ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega gwĩtĩkĩra na kũgĩa na mwĩhoko, na kwaga kũrega mwĩhoko waku ũkue kana ũtome na ũthire. Nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ kwĩ maũndũ mangĩũka na moke ũrĩa ũtaramatanya, no kwĩna mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. Na mwĩhoko no ume mĩena yothe. Imagine mwĩhoko no ume mĩena yothe. To kũgera maũndũ marĩa ũĩ na marĩa ũmenyete na marĩa ũtaũkĩtwo, ona marĩa wĩciragia ũhoro wamo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ atĩrĩrĩ, haha harĩ kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, tamaka ciugo cia mwĩhoko cioimire kanua ka mũndũ wonekaga tarĩ mũikaria wa mbĩrĩra. Na nĩ atĩrĩrĩ, aharĩria atumia aya, na atumia aya magĩkinyĩria arutwo a Jesu ũhoro. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, Mwathani mahinda maya ma Ista arogwĩranĩria kũrĩ we, arokũhe mwĩhoko. Wahota kũgĩa na mwĩhoko na ũgĩa na mwĩhoko kũna. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, amũkĩra, gĩa na mwĩhoko, ndũgakue ngoro, ndũgate mwĩhoko. Ona mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũgetĩkĩre gũthirĩkana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndoka gũkwĩra kwĩna mwĩhoko, o ta ũrĩa Mwathani Jesu ariũkire, o nawe noguo maũndũ maku megũikara magĩrĩte, no taguo maũndũ maku mekũgacĩra, no taguo maũndũ maku megũcika. Nĩ tondũ kwĩ Mwathani Ngai ũheanaga mwĩhoko na arokũhe mahinda maya ma Ista. Tũkĩinaga ũnjaraũre Mwathani, ũnjaraũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjaraũre Mwathani, ũnjaraũre. Gĩa na mwĩhoko brasĩrĩ na sisterĩ. Njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjaraũre Mwathani, ũnjaraũre, njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũriũkio waku. Mwarĩ wa ithe witũ gũkiuga atĩa,
Tondu Jesu aroiganio eciĩko ciaku akoiga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro nĩ kama ũhiũhe kana ũhore thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku nawe mũrũ wa ithe witũ Jesũ arakwĩra nĩnjũĩ wĩigweta atĩ wĩ muoyo na nĩgũkwo kwĩte arahũka ũrũmie maũndũ marĩa marenda gũkwa thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩcoke ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na ũrĩũkio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ hamwe na ũrĩũkio waku ũjarahũre mwathani ũjarahũre njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku nawe mũrũ wa ithe witũ gũkiuga atĩa ĩni na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe mwathani akwarahũre na akũriũkĩrie maũndũ marĩa marorete gũkua na ũgĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro thengio mũno mwarimũ Jagon wĩ kũrĩa Kagira SG wa mashabiki no kanjĩra happy Easter kũrĩ mashabiki na memerekio the Inooro FM asanti sana harĩa hothe ũrĩ ũgĩe na Easter njega mwathani akũrathime agũkinyĩrie wega wake akũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ona Samuel Maina Mataiga thengio mũno na Ezekiel Martin Kariobangi Right Industry na mũtungatĩri JM Kariuki asalimike sana ona Josephine Kahora thengio mũno ubarikiwe sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kĩmũrĩ kĩa Inooro ndarĩ kaburi-inĩ nĩ ariũkĩte nĩ manatitherũ kana tiguo matha mũgatha muoyo na kagenyi marĩ wa kũrĩa Sharagita kũrĩa Nyandarua County ũkanjĩrwo nawe mĩtambo-inĩ na wĩ mũrathime mũno tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kwĩra watheru nĩ agĩrĩire ona mĩrĩngo iri wa kive nĩ ndamuona ranjĩra rĩ kũrĩa gũgwĩtwo Mĩtero Mang'u anathoma St. John the Baptist Mĩtero Catholic Church he has risen haleluya nĩguo tugaga amen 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 John Morani kwerwo atĩa kwanyu maũndũ mahana atĩa Ngai nĩ mwega nĩ ariũkĩte ndarĩ kaburi-inĩ amefufuka nĩ ariũkĩte mwathani Ngai na ũyũ tũraga muoyo na mwĩhokeku na mũtugi tũrĩ rĩu ũndũ wa gatatũ ũrĩa tũreruta kumana na iriũka rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ atĩ o mũndũ nĩ akoragwo na mabataro matiganĩte nĩgetha agĩe na mwĩhoko na etĩkie kana mũndũ rĩ arĩ mwĩtĩkĩrie wake arĩ ũrĩa etĩkagia maũndũ kwĩ wa gwĩtĩkia hau na hau niĩ nĩ ndetĩkia kwĩ ũngĩ wa gwĩtĩkia tondũ nĩona kũrĩ ũngĩ wa gwĩtĩkia tondũ nĩerwo nĩ kũrĩ ũngĩ wa gwĩtĩkia tondũ nĩ ahutia na ciothe no metĩkĩtie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ atĩ tũtitũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa athingu matũũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai na nĩ manatitherũ nĩ atĩ no mũhaka ũmenye atĩ kĩrĩa wĩtĩkĩtie na wĩtĩkie biũ na wĩtĩkio ma no rũgame na gwĩtĩkia mwĩtĩkĩrie waku we wĩtĩkie biũ
ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩ kuona agia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru, ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Na gatagatĩ-inĩ ka wĩtĩkio ũcio rĩ, kũrĩ arĩa metĩkagia nĩ kuona na kũhutia. Ũngĩthoma Johana 20 mũhari wa 24 na 25, after Jesũ kũriũka, andĩko moigaga na rĩrĩ, ũmwe warĩ 12 na nĩ Toma ũrĩa wetagwo wa Mahatha, ũcio ndarĩ nao hĩndĩ ĩyo Jesũ okire. 25 koiga tondũ ũcio arutwo arĩa angĩ makĩmwĩra nĩ tuonete Mwathani, nake akĩmera atĩrĩ, itonete irema cia mĩthumarĩ hĩ ciake, na ngatonyia kĩara gĩakwa irema-inĩ icio cia mĩthumarĩ, na ngatonyia guoko gwakwa mbaru-inĩ ciake rĩ, ndingĩtĩkia ona hanini. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩtĩkia Mwathani, ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya. Na nĩ atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ marĩ mothe rĩtwarwo Toma endaga kuona na kũhutia, arĩa angĩ magĩtĩkia na makĩmwĩra ũrĩa tũronire, o nĩ kuona na kũhutia. Na nĩ atĩrĩrĩ, ithuothe twĩ mabataro matiganĩte, na nĩgetha tũgĩe na mwĩhoko na twĩtĩkie. O ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa wĩtĩkĩtie, kũrũagĩra ũrohingĩrio ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũyũ nĩ Mary Wambui, muoyo Jesũ, muoyo, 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 mwathi Jesũ, muoyo, muoyo. Cia Jesũ makora ndarĩ kaburi-inĩ matiamenyire atĩ muoyo Jesũ, oh hallelujah Jesũ, Jesũ nĩ mũriũku, onaerwo nĩ arĩa angĩ ndangĩetĩkirie, nginya rĩrĩa Jesũ okire akĩmoimĩrĩra. Toma agũire thĩ kũmũthathaiya, mũrũthi wa Juda, Jesũ, ceceni hakuhĩ nawe. No mothe nĩ kũrĩ andũ aingĩ matetĩkagia atĩ Jesũ nĩakuire mehia mao.
ushukani na Jesu akuire na kelioka la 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 emoya Jesu emoya Jesu emoya oh emoya Jesu emoya Kristo emoya Borodi wa Juda emoya emoya Jesu emoya dale kaburine emoya emoya Jesu emoya emoya Jesu emoya emoya monene wanene emoya Jesu emoya odamaki wagamaki emoya Jesu emoya oshu emoya Jesu emoya muoyo Jesu muoyo Jesu muthamaki munene muoyo ti toma ndetikagia Jesu ni muriuku akiuga no hutirie irema ciake thengio muno ona Wilson Mora ni ndakuona we Dubai your dad Stanley Kamanga asante sana na makige na Isa njega muno makiria maundu-ini mari mothe your dad etagwo Kamanga na mam Hilda asante sana wakiwa Nyagate ona mukena wake watoka baadhi ni damu na Susan Kuria wikuria Ruiru damu thengio muno Olivia Kevas asante sana no geithie maitu na family yothe mutigaire mwarimu Kefa John Jesus boy athekereire toma muno riga toma ri John Jesus boy wedio kana witikagia gwaikaratia na guguthii atia Joirin Peter Kajira geithie maminlo akiwa Saudia na ndimuhoere na husband yari kuria Kiserian asante sana ona Joere Kamuge geithania kuria Mara Joska na urathimo ni mwathani tugithie na mbere na kanitha uyu wa kimuri kia Inoro na ni ati maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe Ngai ni mwega ni mutugi ni muiguatha ni ari hinya na ni atoranagiria andu ake na akamahotanira ona hena family haha ya Elizabeth Waga Kikarioki na pore sana kuri family iyo na ni akirathimetwo na ciana inya mutigaire Agnes Nyambura Rose wa Jiro Gume wa Double White Line Charles Gitonga Karioki na Ruthu na mutigaire Anthony Maina Karioki na Resho we wa Damaris Wanjiko na Maina Fiona wa Boy Gume hamwe na age na gagithikwo Wednesday mweri 8 kuria Intarara Primary School Tok ni kwa mahoya maria gicokia agithikwo o ku Intarara kuria Intarara niguo aiko tukiugaga na Ngai akihurukio horo Elizabeth Waga akiwa Karioki ona ria giothe maragerera mahinda maritu Ngai witu aromuririkana na mukinyerie wega wake na muhotanire maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe na amutoranirie na amukinyagirie wega wake maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe na ni ati aromuririkana hona DJ Fresh wa Radio Citizen ni matigitwo ni baba wetwo Mr. Mark Rwara Mweja pore sana ona kuri mutumia wake Rikanda wa Boy ona ciana kina Charles Mwenja Anthony Karioki Catherine wa Jiro Pauline wa Goi Emma Wangare kana sister Emma Thomas Gatimo newe DJ Fresh na Samuel Gashegwa poreni sana na agagithikwo muthenya wa Tuesday mweri mugwanja wena kuria Nyandarua county Mawingu na rohuruko horo fafa wa DJ Fresh newe Mr. Mark Rwara Mweja ari angi muragera mahinda maritu Ngai aromuririkana na muigwire tugithie na mbere na tugitwarana na turi undu wa kana ni ati ihinda riria iriukiro turathoma undu uriku turarutwo undu uriku mwathani ri arenda tuthome undu uriku matuku ma turatura na mahinda maya turi nini arenda tuikare atia na tuture atia ni atiriri ndugatinde ukiheana rugano ukiruta uira wa gutire mwihoko gutire kirigiriro
Ndũgatinde ũkĩruta ũira wa kũrwo nĩ hinya. Do not dwell on telling your despair. Ati ũrĩa maũndũ maku me maingĩ, ũrĩa thĩna waku wĩ mũingĩ, ũrĩa ũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre. Ndũkambĩrĩrie thĩna ũcio, rũtiga kũina rwĩmbo rwa thĩna. Ndũtige kũina rwĩmbo rwĩho rũinagwo nĩ andũ, no thĩna maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Mwathani ndekwenda andũ mahana ũguo. Nĩguo aratũririkania, ndarenda tũthiĩ na mbere na kũinaga rwĩmbo rwa thĩna. Atĩ tũkĩinaga rwĩmbo rwakwa no rwa Jesu, we ũkainaga rwĩmbo rwa thĩna. O ũrĩa kwĩna thĩna, o ũrĩa gwĩ kũritũ. Na rũgano rũrũ na rwĩmbo rũrũ nĩ rwainirwo nĩ arutwo arĩa erĩ marĩ njĩra-inĩ magĩthiĩ Emau hamwe na Mwathani Jesu. Ũngĩthoma Luka 24, Luka ũngĩthoma 24 mũhari wa kuma 13, atĩ erĩ a thiritũ yao nĩ mathiaga o mũthĩ ũcio gatũra getagwo Emau. Na nĩ ũkũririkana andũ aya mathiaga Emau nĩ atĩ nĩ ng'ano iria maheanaga ũrĩa Jesu arambirwo, ũrĩa arakuire, na nĩ atĩ maũndũ ma Nazarethi ararĩ mũnabii, na maũndũ marĩa arekaga makĩruta ũira na aroragwo, na magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ mareregeire nĩwe ũgakũra Isiraeli, nĩoragwo rĩu ũhoro nĩ wathira. Magĩthiĩ na mbere na kũruta ũira ũcio wa maũndũ marĩ maritũ mũno, nginya ona makĩaga kanya ka ũhoro ũrĩa mwega. No marutaga ũira wa maũndũ moru marĩa mahanĩkĩire Jesu mũrũ wa Ngai. Na nĩ atĩrĩrĩ, ndoka gũkwĩra ũndũ ũyũ ũmwe rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ. Rĩrĩa wambia kuga na wambia kũruta ũira wa mathĩna na moritũ na maũndũ marĩa ũragerera, we ũgũtuĩka mũndũ ũtete mwĩhoko na wage kũgĩa na mwĩhoko ta arutwo erĩ. Ririkana ona makĩmenya ũhoro wa ma atĩ no marĩa mũgate makĩmũmenya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndoka gũkwĩra, ĩraga mathĩna maku wĩna Ngai mũnene, wĩkaga maũndũ manene, ũgũgwĩkĩra manene. Ĩni kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana metha nĩ njara ya mũgate wa muoyo. Kĩmũrĩ kĩa Inoro FM nĩ Mũhothiles, Gĩcunjĩles, Mategaless na Gĩathĩles.
Jesu niwe mugate ni ahete mugate Ngai gukama itho atoria heire arutwo makinya mau mari rugendo-ini they were very desperate ni matete mwihoko ni mathirite hinya no mari mugate makimumenya arokuhingura maitho Mwathani urona maundu maingi na manene na mega gwikiire mahinda maya ma Isa na turomenya gitumi kia ihinda riria iriukiro ria Mwathani witu Jesu Kristo ngumo na ugoci icokerere Mwathani Ngai witu kanithani wake murikia Inoro jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru ni honokete Jesu ni Mwathani karibu sana na happy Easter haria hothe uri ndona washira wa Sariveri Korea Kiamburu da sandi sana ona pastor wa Johi watho itamathio ya Rija Githua Munyugi thengio muno makiria ona toguo ni ati gatagate-ini ka maundu mari mothe tuthi na mbere na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani na John Kihiti wi kuria Rukai na ikuru thengio muno makiria Peiso na Richo Jenga thengio muno team president favored asante sana God bless you and do you good Jude wa boiweka wa gore ris kama weki kuyu asante sana ona Zakaya wa Subukia we Maria Kani Mombasa asante sana tugithina mbere na mire wa ithera wa Mwaki thengio muno ni manatithero ndarikabũrire ni ariũkĩte ona mbũrũ wa pipeline arĩ kũrĩa pipeline stage mpya ni manatithero Jesu ni ariũkĩte mire wa ithera Mwangi arĩ kũrĩa Utawara asante sana ona Kĩmotho Refti na John Morani na Ndung'u wa Gĩthũngũri Kiambu thengio muno makiria mbarikiwe tugithie na mbere na kwambararia watheru na kwihoka Mwathani ikero-ini ciothe na maundu-ini mari mothe tugitikia Mwathani ni aguturumbuia na ni mwihokeku na ni mutugi na ni aritha na ni ati riu tutanarora undu wa gatano na uria tuguthi na mbere na kwiruta naguo rucini ruru rwa umuthi na kwihoka Mwathani na gwitikia Mwathani na gweterera Mwathani na kumwirekereria ona ningi kumwihoka ni yes ni na ni ati undu wa gatano wiharirie riu uhoro wigie kugia na mwerekera mweru muturire mahinda maya ma Easter no muhaka makuririkanie uhoro wigie kugia na mwerekera uke mweru ni tondu riu kwina kiambiriria kieru kwina gikeno kieru kwina kimera kieru kwina kirigiriro kieru kwina mwihoko mweru ona arutwo wa Jesu thutha wa Jesu kuriuka makigia na kiambiriria kieru ni makuite ngoro ni moritwo ni hinya ni monete riu ona amwe magacokereria mawira-ini mao no macoka kugomana na Mwathani makigia na mwerekera mweru na ni uguo noguo gukwerithiria kimera kieru gikeno kieru wira-ini mucii-ini maundu-ini maku mothe na ni ati ugie na mwihoko na ureke Mwathani agutongorie wirekererie Mwathani atwarane nawe ona ningi akuhe thayo uria utangimenyeka uria utarie maundu maku magire ugie na mwihoko ni tondu kwi Ngai matu-ini ni tondu kwi Ngai wikaga maundu manene kwi Ngai urumbuyagia andu ake kwi Ngai uhotanagira andu ake arokuririkana akindirikana aroturirikana na aturumbuye maundu-ini mari mothe kimera kieru mwihoko mweru gikeno kieru nicio twirigireire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo uga amen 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 na nä wega ngå thie na mbere na gå ikia request ciaku cia mahoya kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X ati Inoro Keikanat mũturi wa mũirũ gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ blessed and favored na me diaspora ona we silent listener harĩa hothe ũrĩ harĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo no ĩndĩ ũira wa ma nĩ atĩ nĩ arathama kawerũ ũyũ nĩ mũtigaire Ezekiel Mwĩcegi Jacob
Ndorete nĩ meyo na ndethamba ndiatheraga, no Jesu agĩthambia rĩmwe rĩega na thakame. Ahonoka andũ maigire nĩ mathĩna ndĩna maingĩ, nao angĩ makiuga ndahonoka njethe mũka. Arĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo, no wĩra wakwa nĩ atĩ Jesu no arathamaka. Nyingĩ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa mũriũ, ndamenya ndarataingĩ na gũtirĩ ũmwe ngĩkwĩra. Mathĩna makunyanaga makaria magĩthekaga, no Jesu mwendo wakwa thĩna wakwa nĩguo wake. Arĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo, no wĩra wakwa nĩ atĩ Jesu no arathamaka. Tumenagwo tũikũra tũrĩa onoku, nĩ arĩa matamenyete ũhonokio nĩ wa Mwathani. Ndonao mamenyithio atĩ Jesu nĩamenete, thakame yao ĩrĩ oho nĩ njigu na nĩ mathambie. Arĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo, no wĩra wakwa nĩ atĩ Jesu no arathamaka. Mwathani o mũthenya na mehia manyu, wathambio theraga itigagai gwĩtua ngũrwe. Rĩrĩa mũyona gĩthambio ĩcokaga gĩcoro-inĩ, na yatarĩkĩka rĩa tiganagai na mehia. Arĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo, no wĩra wakwa nĩ atĩ Jesu no arathamaka. Ona inyuĩ honokai thĩna ĩiyũrĩte ũgwati. Ona wone ta ĩkĩte mehia ma mĩthemba yothe, tiga Jesu ariũkire mwĩhoko tũtingĩtũire. Arĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo, no wĩra wakwa nĩ atĩ Jesu no arathamaka. Ndakarĩirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa mehia, nao andũ moranagia ndĩ wake itangĩtua thikwo. Rĩrĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo, no wĩra wakwa nĩ atĩ Jesu no arathamaka. Arĩa moragire Jesu meciragia nĩ twahotwo, no wĩra wa ma nĩ atĩ Jesu no arathamaka rĩngĩ, na no egũthamaka, na no egũthiĩ na mbere na gũtũthamakĩra, tondũ nĩ mwega, nĩ mũtugi, nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya, nĩ mwĩhokeku, na nĩ arũagĩrĩra andũ ake, akamahotanĩra, akamarũmbũiya, na ningĩ akamakinyĩria wega wake. Nacio ngumo na ũgooci icokerere Mwathani. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ nĩ kwĩrekereria kwĩ Mwathani, nĩ kwĩhotha kwĩ Mwathani, nĩ kwĩneana kwĩ Mwathani, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ kwĩra Mwathani, na mana ti itherũ atũririkane na atũiguĩre tha na atuonekanĩre, nĩ tondũ atũhotanĩra na twamwĩhoka na twamwĩrekereria, nĩ egũtũkinyĩria wega wake, nĩ egũtũrũmbũiya, na nĩ egũtũma maũndũ maitũ magĩre na mĩtũrĩre itũ yagĩre. Nacio ngumo na ũgooci icokerere Mwathani Ngai witũ, arĩ na ariĩ Ithe witũ. Nĩ tũgocei Mwathani, nĩ tũmũinĩrei Mwathani, amu nĩwe mũtugi, tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na nĩ wa kwĩhokwo maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ njiarwa ciake.
nĩ wa gwetererwo, nĩ wa kwĩrĩgĩrĩrwo, nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩtha na nĩ akĩrũmbũyagia andũ ake na akamahotanĩra na akamanyamarũra na akamarĩithia na akamagitĩra, na toguo ningĩ agoka na agakinyĩria andũ ake wega wake. Tũkĩmwĩhoke, tũmwende na tũmwĩrekererie na tũmwĩre rĩu Mwathani, ithuĩ tũrĩ aku, tweneana harĩwe. Mwathani, nĩ tũkwĩhokete, rĩu gĩũke no tũtongorie, no tũmenyerere. Ndũgate mwĩhoko, ndũgakue ngoro, ũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na ũthi na mbere na gwĩtĩkia Ngai gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe, nake akuonagie maũndũ mega na mũtũrĩre waku ũkĩagĩre o kwagĩra. Nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ ũrĩa ũtũũraga muoyo na ũrĩa ũgũthamaka hamwe na ithuĩ, na tũtũrĩrie kĩĩrĩgĩrĩro ona ningĩ na mwĩhoko maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩu nĩ atĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ, nĩ kwambararia watheru, nĩ kũgoca watheru, nĩ kwĩra watheru atũrũmbũiye na atũiguĩre tha, nĩ kũmwĩra rĩu Mwathani na ũtheri waku nĩ atĩ tũtongorie na ũtwarane na ithuĩ na ũthiĩ na ithuĩ na ũtũranie na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Ngai witũ agathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, na cio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai ũrĩa ũgaragaragia mahiga ona manene ma mĩtũrĩre-inĩ itũ, agatũrũmbũiya, agatũhotanĩra, ona ningĩ agatũrũmbũiya na agatũnyamarũra na agatũhatũra na agatwarana na ithuĩ, nĩ tondũ na manatitherũ ihiga limegaragario, ihiga is garagario. Ũyũ nĩ Wairimũ wa Ndirangũ na Jam Shepherd. Oh yes. Nĩarĩkĩtie kũriũka, ndarĩ kaburi-inĩ rĩe, nĩtũkene ũhotani wa Jesũ. Mariamu ũrĩa Mũmagidali-ne na Mariamu nyina wa Jakubu hamwe na Salome mũkĩrire na Maria marorete kaburi-inĩ ya Jesũ. Ngoro ciao ciyũrĩtwo nĩ ihoru, oranagia nũkũgaragaria ihiga rĩrĩa rĩgĩtwo mũromo-inĩ wa Mungu ũcio. Nĩigaragarie ihiga, nĩigaragarie Jesũ witũ ndarĩho nĩariũkĩte. Mũgaragaria wa mahiga nĩakinyĩte, kĩeha kĩa ngoro kwaria nĩ kĩeheru. Tũkũngũĩre ũhotani wa Jesũ, tondũ mahiga mothe nĩ magaragarie. Makĩamba Jesũ, mambire Jesũ mũtĩ-inĩ Karivali, hatarĩ nguo nĩguo mamũconorithie. Nguo ciake magĩcicukĩra mĩtĩ, makĩgayana makĩmũtiga ũtheri. Ithe mũtĩ-inĩ nĩ ihiga rĩa gĩconoko, wagaragaririe nĩguo rĩnjeherere. Ihiga rĩa gĩconoko nĩigaragarie, nĩigaragarie ihiga, nĩigaragarie Jesũ witũ ndarĩho nĩariũkĩte. Mũgaragaria wa mahiga nĩakinyĩte, kĩeha kĩa ngoro kwaria nĩ kĩeheru. Tũkũngũĩre ũhotani wa Jesũ, tondũ mahiga mothe nĩ magaragarie. Maruo maitũ nĩwe wamoire, tũkĩmuona tatigĩtwo nĩ Ngai. Ũndũ wa ruo wonire mathĩna, na gũtirĩ gĩtĩo twamũheire. Itunda yake na iboko irahũrirwo, ihiga rĩa mĩrimũ agaragaragia. Ihiga rĩa mĩrimũ nĩigaragarie, nĩigaragarie ihiga, nĩigaragarie
witũ ndarĩho nĩariũkĩte ũgaragaria wa mahiga nĩakinyĩte kĩeha kĩa ngoro kwaria manĩ kĩeru tũkũngũĩre ũhotani wa Jesũ tondũ mahiga mothe nĩmagaragarie ihiga rĩu rĩarĩkia kũgaragario mũraika wa Ngai akĩrĩikarĩra igũrũ rĩtika ingĩambĩrĩra rĩngĩ tondũ Jesũ nĩarĩkĩtie kũriũka rũkora rwa gĩkuũ rĩu gũkĩrĩha maũndũ maitũ rĩu nĩ mariũku narĩo ihiga rĩa gĩkuũ nĩigaragarie ihiga nĩigaragarie Jesũ witũ ndarĩho nĩariũkĩte ũgaragaria wa mahiga nĩakinyĩte kĩeha kĩa ngoro kwaria manĩ kĩeru nĩ mahiga nĩigaragarie na kwaria makĩeha kĩa ngoro nĩ gĩthengu na kĩrokweherera na kĩehere biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu tũkĩingĩra irũngo rĩa gatatũ twĩna mahoya nĩ tũkwĩneana kwĩ Ngai nĩ tũkwĩra Mwathani atũririkane nĩ tũkwĩra Mwathani atũrũmbũiye na tũhotanĩre na gũtangĩre ũguo ingĩre gũkwĩra na Ng'ang'a Njoroge aka Baba Wayne Waza arĩ gũkũ kwa Inoro. Happy Easter. Happy Easter, Reverend. Happy Easter to you. Oh yes, na niugeithĩtio mũno Nĩguo. kuma kũrĩa Ngong'u Jambo Brother, ngeithĩria Reverend Muturi na Reverend Samuel Wanderi wa Ngong'u AIC Local Church. Thank you. Mama wa kanisa wa Muigai nĩageithĩke mũno na arũmĩrĩri othe a kanitha witũ wa AIC kũrĩa Ngong'u. Happy Easter nĩ Kĩnuthia Tool kuma Ngong'u Gĩcagi. Nĩguo. No ageithio nĩ Kanyoro wa Timboroa ona akĩanjĩra ngeithĩria Reverend Mutus. Ndageithĩka. Asante sana. Na no ageithio nĩ ithe wa Gĩtaũ Mũkũrima arĩ kũrĩa Mũrũngarũ nake aragĩkwĩra ũkĩgĩe na Easter njega. Onake agĩe na njega. Oh yes, na magĩrĩrwo nĩ mahinda arĩa othe maratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo. Happy Easter o kũrĩa marĩ na mathi magĩrĩirwo nĩ mahinda mũno. Nĩguo. Na matigakĩrĩe marĩ woiki. Nĩguo. Nĩ mekũigua ona nĩ tũgũitwo nĩ mata tondũ nĩ tũraigua ta tũkũrĩa kanyama. Nĩguo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, amina. Wega mũno. Onoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Kanitha wa Kimuri tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa athingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma ciraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wakwa ũrĩ harĩa ũrĩ thikĩrĩria ngũhe ũhoro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kimuri kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ mũikari wa Nakuru na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM ũngĩenda kwanĩrĩria kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Nakuru Town Muthaiga Complex ground floor room 1 Padit Neru Road tuhũrĩre thimũ 051 221 3922 kana 0722 391 256 warie na mwaka mũikari wa Nakuru karĩbũ mũciĩ ũyũ wa Tuginotana Inoro shesheni hakuhĩ nawe Inoro
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Mũikari wa Nyeri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM rĩu tũkĩte o gwaku nja. Nĩ ũndũ wa kwanĩrĩrithia imenyeria ciaku ciothe, tũcerere Nyeri Town, Osman Al Building, kũrigania na Jambo MM Computers. No ũhũre thimũ 06120300845 kana 0722813840 waria na Morris Mwangi wa Rũingĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ, marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, irongo rĩa gatatũ. Ni nagũtangĩria ũguo igere gũkwĩra karibu sana tũtwarane ikinya gwa ikinya mũciĩ wa Tũginotana, kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro, getwobuana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani, nĩ andeithĩtie akamenyerera, akangitĩra, akanyonekanĩra, akahotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe, na nĩtũkũmũgatha mũno, tũmwambararie na tũmũkumie, tondũ we nĩ wa kwĩhokwo, tondũ nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, nĩ mũtugi, nĩ arĩ tha, nĩ arĩ hinya, nĩ ekaga, nĩ ekĩte, na no egũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra. Twamwĩrekereria na twamwĩtĩkia mbara citũ ciothe nĩ egũcirũa na nĩ egũtũkinyanĩria wega wake. Na ũhoro wanakinya hau nĩ gwĩthagathaga nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa mahoya. Happy Easter harĩa hothe ũrĩ, Kristo nĩ akwĩre na kĩriũka, na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai mwene nyothe. Tũikana ũkuona kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ihu harĩa kwa no rĩmwe atĩ Mwathani onake nĩ egũtũriũkĩria maũndũ maitũ marĩa marorete kũhuka, marĩa marorete gũtharara, marĩa marorete gũkinya mũthia, marĩa marorete gũkinya mũico. Mwathani no kwĩonania na atũrũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Koguo Happy Easter harĩa hothe ũrĩ na Ngai agwĩke maũndũ mega na motugi na magegania, na nĩ atĩ Jesu ndarĩ kaburi-inĩ, nĩ mũriũku na watheru makaingĩra Jerusalem. Happy Easter Bwana Sami Mahehe, nĩ ndakuona mũtungatĩri Kĩhagathĩ, nĩ ndakuona na nĩ atĩ ũkĩgĩe na Easter njega. Ngudi Karanja, nĩ ndakuona ona Wandũra Gĩthua-koine wa Kamacharia. Kristo no arathamaka rĩngĩ, ona mũkũrĩma wa mũrũngarũ, thengio mũno makĩria hĩndĩ ĩno tũraririkana kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na Gĩkunga, nĩ ndakuona ũkĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, na hepore Njoroge wa Kaguĩ, nĩ gũtigwo nĩ Anko Kaguĩ wa Njoroge mathiko nĩ Wednesday Gĩtamaiyũ hakuhĩ na Ndũma Primary. Pore sana. Ona mũndũ gũtwo Fred Kinyozi ũgeithanie kũrĩa Kiserian, thengio mũno makĩria. Ona Pastor George Gacanja Gathai wa St. Worship Assembly kũrĩa Joska. Ona nĩ ndona Bishop wa Shira wa Rũkemi akĩnjĩra mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Asante sana wa Shira wa Rũkemi, Bishop wa Shira wa Rũkemi, na ũrathimwo mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inooro. Cũcũ Arũhiũ kũrĩa Boston, thank you so much. Kũrĩa United States of America rĩrĩa twĩthagathage nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Danu wa Wandu nĩ ndageithĩka mũno na ũgeithanie kũrĩa mwena wa Shamata. Ni tukĩarithĩria Easter njega andũ othe, ona maitũ mũnjiari nyina wa Mwararĩ kũrĩa Ikino, arĩa tũcianĩirwo na othe Mwara, Mwaũra, Nyambura, Wangari na Muthoni na famĩlĩ ciao, na famĩlĩ yakwa Betha Njeri, ciana ciakwa Tania, Timothy na Thion. Happy Easter onawe harĩa hothe ũrĩa tutaĩra na gũkwa Inooro, Chairman Dr. S.K. Macharia, Vasia Mrs. Macharia, famĩlĩ yao na Royal Media Fraternity othe, na Inooro FM Fraternity, onawe mũthikĩrĩria witũ rĩa monjoithagia gũkũ kwa Inooro. Happy Easter harĩa hothe ũrĩ. Rĩu tũrethagathaga tũingĩre thĩinĩ wa mahoya-inĩ. Request ciaku ciikie biũ na nĩ tũkũhoya hamwe. Kũriũka kwa Mwathani Jesu, mũira wa theru, mũira wa mbere nĩ Maria ũrĩa mũmagidari warokire mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene,
kora Jesu ndari ho ni muriuku tengera muno kubarikiwa nayo.
tengera muno ukere andu othe Jesu ari muoyo na niwe woiga tucemanie gariri happy Easter aria othe uri guku bururi-ini uri nja ya bururi uri rais silent listener ona uri diaspora haria hothe uri mwathani akurathime na gwike maundu mega tugithii na mbere na kwihoka mwathani maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kumwira ni agiriire riu na hingo ciothe tene ona tene na uigue na manati itheru mwathani ni akwenda mahinda maya ma Easter mwathani arokuhotania na arogutongoria maundu-ini mari mothe na ndona mwinjirisi ugwitwo Margaret Kiambi wa Karunge Parish Kuria Diocese ya Mount Kenya Central na Cristiano the ACK Mount Kenya Central makigia na Easter njega thengio muno muno makiria na tugitwaranite wega tukehoka mwathani tugetikia mwathani ona ningi ona kanitha wothe wa Presbyterian ona uria ndungataga naguo wothe othe magie na Easter njega ona kuria PCA Kayore Parish na muthenya wa kiumia turorete niguo kwina GAC igakorwo kuria mwena wa North Rift kuria Eldoret and all the best kuri commissioners othe na delegates othe magethie mwena ucio delegates na commissioners a GAC kuria Eldoret next week ona ndona mutungatiri ngere agenjera giki ma wish all the best mahinda maya ma Easter na mwathani arathime andu ake na meke maundu mega atumia othe ane Macio Help Group agithiororutana kuria Gorika rode mugeithie muno na mugie na Easter njega muno ni Reverend Shege wa Kamau yes Reverend Bida ni Shege wa Kamau eni thengio ogeithania kuria gugwitwo Kimende na Ngai mbere maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe tugithi na mbere na kuhoka mwathani ona Karanja ni ndamuona muhoro akinjira nyendithirie ndo take Masekerigo Karanja happy birthday akuria akendagwo ni Ngai ona andu gitikiria riu tuingire kiugo-ini gia gututongoria na nigetha tukorwo tukiingira mahoya-ini Mariko 16 muhari wa 1 nginya wa 4 nayo thabatũ yathira Mariamu muria Magidari na Mariamu uria nyina wa Jakubu nake Sarume makigura menyamu minungi wega niguo mathie makamuhake ningi muthenya wa kwambiriria kiumia rucini tene magithie mbirira-ini ruyo ria ratha na ni moranagia atiri no gutugaragariria ihiga rithenge muromo-ini wa Mungu na matira maitho makiona ati ihiga ni rigaragaria rigathengio amuri ari inene muno rucini rurwa muthi na nirona ni utumite request cia mahoya gaikia mabataro maku kera mwathani agwikire o no na no to watumia marokire rucini tene maikora Jesu ni ariukite na ihiga ni igaragaria no ndura mathia makioranagia no gutugaragariria ihiga rucini ruru rwa umuthi ndoka gukwira kwi Ngai munene matu-ini ugaragaragia mahiga mothe maria matukomeire ma muturire mahiga mothe maria matutindikite na magatuhatika mahiga maria mothe matugiteire hinya kwi Ngai magaragaragia no toria ihiga ria garagaririo Jesu arikia kuriuka ona maundu maria mothe makuritoire na mathina na maundu maria makurigithetie marogaragario makweherere mehere biu nake Ngai agocwo maundu-ini mari mothe thiini wa ritwa ria Jesu ndirahoe nawe njoke hoe nawe we ukwenda kuhonoka na kumbura Jesu ni mwathani nitugugutia nitukugoca nitugukumia nitukwambararia Ngai ona tugucokerie ngatho nigutuhe ihinda ringi na mweke ungi wa mahinda maya ma iriukiro mahinda maya ma Easter twina ngatho ni muoyo na gukorwo twiho mwathani amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu gutwenda guturirikana gutumenyerera gutuiga muoyo ritwa riaku rirogocwo rirokumio rirotio rirwambarario twakinyitana hathuri atumia anake na iritu na ciana aria akuru aria agima aria ethi aria nini ona ciana cia ngenge mwathani Ngai tukienda kumbura na kuhera mehia na mahitia maitu mwathani thengio ni gutuma muru waku wa mumo Jesu Kristo oke nigetha tukwire tugie na muona tugie na guoko na tumbura twahera mehia maitu ni uri turekagira ona tugatwika gwitikirika noguo niguo tukwenda kuhena na kumbura mwathani Ngai ni tondu tugia tutiehetie ni kuhenania tukuhenania na tugutue wa maheni no horo wa mawage thiini witu tuhere mehia na mahitia maitu tuthambie na thakame ya gaturume roho mutheru wa Ngai gie hamwe na ithue mahinda maya mwathani Ngai urogocwo rokumie rotio barario riu mwathani twakinyitana na twagia na ngwataniro mwathani guka gukwira ni wega ni maria mothe otwekeire na maria mothe oritwikira no gatwikira ngumo na gociro gucokerera gituongerere witikio tukihoya mwathani rucini ruru wa umuthi na nigetha ihoya riri na nigetha igongona riri mwathani ona ritikirike na rigukinya na mutanariko ria mwega na kwagire mwathani ni tondu witha na wihinya na wi mutugi na wi mwega mwathani Ngai riu Ngai mwega ona mbura ria uthiite na mbere na guturiria mwathani ithi na mbere na kura ya
gutuigana ya gutuguna mwathani Ngai tugie kimera tugie futhi yukia ngumona ugoci-inĩ ciaku igucokerera mwathani Ngai kirore mĩciĩ itũ na ritho rĩa tha no mĩrũmbũiye mwathani Ngai ukena nigetha ũmĩrore urehe wendo wa kĩambĩrĩria urehe thayũ urehe ũiguano urehe gũthikanĩrĩria urehe kũiguana mbara mbũkĩrĩra uthania njũragano ũiti wa thakame nditi na ndiho nĩ twaregana nacio mĩciĩ-inĩ itũ na bamĩrĩ-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ririkanĩra mĩhiko arĩa single arĩa matarĩ ciana matuge nacio na arĩa menacio mwathani kũrĩkia ndagwo nĩwe na andũ arĩa aritũ mwathani Ngai ihinda rĩao rĩakinya rĩa gũtanahĩrwo magatanahĩrwo matũũre na ciana itũũre narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo thengio Ngai nĩ gũtwenda na gũtũiguĩra tha na gũtũmenyerera thengio Ngai nĩ gũtũririkana tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũragia andũ aku mwathani na ũkamamenyerera maũndũ-inĩ marĩ mothe tũkũnyiha na tũkireki mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene twĩna ngatho nyingĩ nĩ mawĩko maku ngoro citũ nĩ igũkũinĩra nĩ tondũ wa ũrĩa ũrĩ mũnene Ngai amũkĩra ngatho kuuma ũrĩku-inĩ wa ngoro citũ nĩ ũkĩte nĩ tondũ wa gũtwenda na ũgatũririkana mwathani Ngai ĩtĩkĩra rĩu maũndũ-inĩ marĩ mothe ũrũmbũiye andũ aku mwathani gatagatĩ-inĩ gaitũ mwathani tũgĩkũrengera arĩa arwaru mwathani Ngai arĩa mĩĩrĩ yao ĩna ruo arĩa mĩĩrĩ yao ĩratura arĩa mĩgongo yao na marũngo mao maratia arĩa marwarĩte mĩrimũ ĩtiganĩte mĩrimũ ya kansa ya higo ya mahũri ya mũnyiginyigi ya marũngo ibo kũndũ gũtiganĩte ya meciria gũteng'era thakame mĩrimũ ya cukari HIV/AIDS mwathani asthma bronchitis mwathani Ngai na mĩrimũ yothe nginya ya mahĩndĩ mwathani Ngai we na tondũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhonagia we nĩ wohonanagia mwathani aya mahonie nĩ mamũkĩre ũhonio nĩ mo ibarĩ ciao metware makĩrigitĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo rĩambarario na rĩkumio kũgera mĩtũnda ĩrĩa Jesu ahũrirwo twamũkagĩra ũhonio aya ndamathĩrĩrio ũhonio ũrĩa umaga na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ tũgweteire nĩ tũkwendete mwathani nĩ tũkwĩhokete nĩ tũkwĩrĩgĩire nĩ tũgũtanyĩte Ngai tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi we nĩwe mwĩhoko na nĩwe mwĩgitio na nĩwe thayũ witũ na nĩwe hinya witũ mwathani Ngai mũigua tha na mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka na gũtũririkana ĩtĩkĩra gũtũũkĩra na gũtuonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai ĩtĩkĩra gũtũtheremia na gũtũgacĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ĩtĩkĩra tu mwathani Ngai ona arigitani othe o maririkane in Jesus name na rĩu Ngai mwega na mũtugi kwĩna andũ mena kĩeha na maitho-inĩ matigĩtwo nĩ andũ ao we ũmanagĩrĩria ũkahorerania ũkagirania maithori ũkaheana thayũ ũmĩrĩria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya magirie maithori no mahe thayũ waku na ũkage kũmarora mwathani Ngai na mamũkĩre ũhonio na wa ngoro mwĩrĩ na meciria ona metĩkĩre atĩ andũ ao nĩ mahurũkĩte na nĩ atĩ o ta ũrĩa Jesu akuire na akĩriũka onao nĩ makamũhona rĩngĩ matũũra ta wendi waku na oya mahurũkĩte mahurũkie ũhoro mwathani tũhe thayũ waku nĩguo tũrahoya bũrũri-inĩ na thĩ yothe mwathani na kũrĩa kwĩ ngũĩ na kũrĩa mabũrũri mararũa mwathani ũririkane na ũrehe thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mwathani kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wena na mahinda ma maica nĩ tũkũhoya mwathani Ngai ũteithie kwĩgomania mũtũrĩre ũkũrĩha mathirĩ kũrĩhwo mathirĩ gũtungata na indo citũ kũrũmbũiya arĩa matehotete rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo ti itherũ Ngai wĩ mwega na wĩ mũnene na wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha mwathani arĩa matarĩ mawĩra oro maririkana arĩa menamo maruta tarĩ wĩra waku mararuta biacara irwagĩra mĩtũrĩre ĩrwagĩra nĩ tuonete ica ikuhĩ andũ makĩmomorerwo mawĩra mao makĩamũrithio kuma kũrĩa makoragwo ta andũ a kũrĩa Gĩkomba na thoko ingĩ itiganĩte mwathani ũkoririkane ngoro ciao no mekĩre hinya no momĩrĩrie no mahe mwĩhoko thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mahinda maya tũkwenda gũkũrekereria arutwo othe mwathani rĩu mahingĩte mathukuru mwathani ũromamenyerera ũromagitĩra kumana na mogwati na kũnyamario na maũndũ marĩa mangĩ twaria thakame ya gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu no heana cia mabataro mao ona ihinda rĩa kinya rĩa kũhingũra thukuru heana bithi no kaheana kĩrĩa megũbatara ngumo na ũgoci-inĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Ngai mũnene na Ngai mũtugi na mũigua tha ririkana kanitha waku ũrĩa agũire na thakame ya gatũrũme ũrũgamie wega no ũhande wega mwathani Ngai na nĩgetha andũ aku makũmenye na magũtaũkwo ũhonokia arĩa matahonokete arĩa mahonokete matũũrie kĩhonoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mwathani mũigua tha na mũtugi nĩwe twetereire kwĩna andũ mena macira tũkũhoya kĩhoto na ũmacionekane tũkũhoya wĩonanie mwathani Ngai na nĩgetha kĩhoto na ũmacionekana mwathani Ngai ũgarũrũku ũgĩe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu ririkana arĩa menjera arĩa methero na arĩa merũmande na kũrĩa kũngĩ mwathani nĩ twakũnengera bũrũri witũ wa Kenya ũririkane mahinda-inĩ maya mwathani Ngai twetia kĩrathimo na thayũ waku na hinya waku na ũtugi waku na ũhoti waku na ũnene waku mwathani twahoya gũthamakĩrwo nĩwe mwathani Ngai twahoya ũtongoria waku rĩu ngũmania ũingĩhĩte
gite riu mwathani thogora muturire ukarituha mwathani gukarigane atia riu kwina njikaniria miario gatagati-ini gatongoria irumina jino mwathani ono horo-ini wa campaign we niwe tukwihoka ututhamakire mwathani uthamaki waku ukia bururi wa Kenya wiko toria wikagwo ku iguru tukioya mwathani maundu magire na muturire wagire tukineana utongoria wothe wa bururi andu aruma ati Ngai na manatitheru mwena wa thirikari na wa mung'ethaniro kurwagira maundu-ini mari mothe kiambiriria kieru kimera kieru mwathani Ngai thiini wa bururi witu in Jesus name. Ngai mwega na mutugi etekera guturirikana etekera gutuonekanira etekera guturumbuia etekera gututongoria na gututhamakira mwathani etekera mwathani andu aku makiumara na makiunduka twahoya tha cia rugendo tukigera riera-ini tukigera mai-ini tukigera thi nyumu tukihũthĩra ndege tugikuo tugikua tukihũthĩra migithi mwathani Ngai ona aria matũigĩrĩire tukuaga tugitĩre no tũrangĩre mĩtino nĩ ingĩhĩte mogwati nĩ maingĩhĩte ikuũ nĩ ingĩhĩte andũ kũgurario angĩ kũgĩa mawathe matiganĩte mwathani ũkorwo tũririkane twaria thakame ya gatũrũme kũrĩa guothe tũkũgera kũraya na gũkuhĩ wĩonanie na wĩgocithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani nĩ ũkoretwo wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku maundu-ini mari mothe ririkana na arĩa menja wa bururi kũraya na gũkuhĩ mwathani ona mamenyerere no maririkane ririkana muturire wa andu aku mwathani ririkana maundu maitu mwathani turangire no tugitire no tumenyerere ugarure aici atunyani anyitani migwate anyitani kia hinya na nyamarania ririkana birithi ririkana mbirarũ ririkana rangeri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwĩna andũ matahĩtwo nĩ mĩago na ikeno maundu na iũndũ mwathani Ngai ndĩratangatha na ngahoya kuohorithio kwao aya nĩ ohore mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kugerera mwathani mahinda matũraririkana ikuo na iruka rĩa mwathani witũ Jesu Kristo marocenjio na magarũrwo nĩwe in Jesus name. Ngai mwega na mũtugi nĩ twenyihia harĩ we nĩ twagweterera na twakwĩhoka mwathani Ngai nĩ tũkwĩrĩgĩire na tũgagũtanya na tũgagũcũthĩrĩria mwathani nĩ tũrona twĩna mĩbango na merirĩria ma maũndũ matiganĩte mwathani tũngĩenda ũtũhingĩrie mwathani gĩtũkĩre na njĩra ya mwanya gĩtũriũkĩrie mwĩhoko gĩtũriũkĩrie kĩrĩgĩrĩro gĩtwĩkĩre hinya gĩtũteithie gũkwĩhoka na rĩrĩa kwĩ nduma rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario mwathani nĩ wega nĩ tondũ no ũrathiĩ na mbere ũgĩtwĩkagĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩrũaga nĩ wega mwathani mbara citũ ciothe nĩ ũgũtũrũĩrĩra nĩ wega mwathani ũgũthiĩ na mbere gũtũnyita na guoko gwaku kwĩ hinya nĩ wega mwathani ũgũtuonekanĩra ũka mwathani ũkawĩonanie we nĩwe twetereire we nĩwe twĩrĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maitũ na mĩhoko itũ mwathani atĩ nĩ gũkwagĩra thutha ũyũ ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai ririkana mwathani andũ aku othe no ririkane kambuni na romidio mĩrũgamie wega no mĩhande wega kũmaciamani witũ Dr. SK Macharia Vice Macharia na family ya ũtũre Ngai na mwathani na ũmatũria na mũmamenyereri na mũmonekanĩri na ũmahingagĩrie matanya na mairĩria ma ngoro ciao Ngai mwega na mũtugi ũrũgamĩrĩri wothe wa Royal Media Daũniana na kũrĩa kuma MD wa Shira wa Rũru ona arũgamĩrĩri arĩa angĩ mũrũgamĩrĩri wa department ya programming Fred Avun na arũgamĩrĩri acio angĩ othe a department itiganĩte arĩa mahetwo ũtongoria ikĩro-inĩ itiganĩte mwathani Ngai ma managers anyinyi ao mwathani othe ndamaiga moko-inĩ maku gĩthiĩ na mbere ũtongoria kambuni no mwathani ũmatongoria no monekanĩre ũgĩ no ũmenyo no ũtaũku nĩcio ndamahoera Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha ona nĩ wega nĩ tondũ mwathani waruti wĩra othe Royal Media no maririkana mũndũ rita rĩake hamwe na macio Ngai nĩ ngũneana othe matũthikagĩria o kwa inoro ũmaririkane ũmonekanĩre ũmarũmbũiye ũgomane na mabataro mao na ũmakinyerie wega waku ona ũramarathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na wongerere angĩagia gũtũthikĩrĩria nĩ wega nĩ amonjithagia gũkũ matheremie magacĩrie mwathani monage umithio wa mawĩra mao matangathithia gũkũ na wongerere angĩagia gũtangathithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rũa memerekeino na family ciao maririkane o mũndũ harĩa arĩ ũgomane na mabataro make no mũrũmbũiye mwathani Ngai no mahotanĩre no mahatũre mwathani Ngai thengio Ngai ũkĩmonekania no gĩka ũguo na nĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire hamwe na macio Ngai kwĩna mabataro mandũ aku matũmĩte kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X @Inoro Keikanat mũturu wa mũiro kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro blessed and favored ona arĩa me diaspora mwathani Ngai othe ndamaneana na kũrĩ we mokĩre no marũmbũiye makinyerie wega waku no mahotanĩre mareithie no matokie no monyamarũre na ningĩ mwathani ũmahe kĩrĩgĩrĩro ũmariũkĩrie maũndũ mao mothe marĩa marorete gũkuona makuĩte magĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ mwathani ũgĩka macio mothe tũrathimio tũiguo tũhingĩrie twana na ithuĩ na kĩmeke mbere ona mahinda maya mwathani me mbere itũ na nĩ ihoya rĩa wĩtĩkio na mweri ũyũ wena nĩ twagwĩtĩkia nĩ gũtwĩkĩra maũndũ merũ ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 o harĩa hothe ũrĩ ĩtĩkia nĩ wahingĩrio no korwo wĩ hau na ndũina na mwathani nĩ ũkwenda kũmũmenya ihinda rĩrĩa tũrarikana ũkuona kũrĩa kwa mwathani witũ Jesu Kristo ũgĩa na kĩambĩrĩria kĩerũ na kĩmera kĩerũ mũtũrĩre-inĩ waku ũkuga ũthutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa
waganu wako njikairio mbere ni ndoka kuherana kumbura tharia ritwa riakwa ibuku-ini ria gikuo nyandika ibuku-ini ria muoyo kuma riu guthie na mbere nie hau hanio ikire ritwa riaku ni ndahonoka na ndaumbura Jesu ni mwathani thengio ni kuhonokia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahonoka na ndaumbura amen amen thengio Ngai ni amahonokia turo mamenyereta kimaukia ritho umatorie na mayuria na roho waku mutheru na matuko mahindiria goko kama hemwe wa tene na tene aya matahonokete mwathani mahonoke na mahonokete matorie kihonoko thengio mwathani ugituigua na ugituhingiria mahoya maitu mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twashokia ngatho amen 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 uri haria hothe uritikia ni wahingirio na ni washokerio mahoya maku we nawe wahonoka witheme itindo ciaria atendi uthio kiumburaga Jesu ni mwathani wethe kanitha kuria Ngai ahunjagio nama uhoyage muno rukagukinya magerio-ini no thomage maandiko na rucine rutukiririkana kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo mwathani arogarurania mahiga manene maria magukomeire na nigetha hote gutoria uyu ni Margaret Kenyua Shesheni hakuwe nawe kubarikiwa nayo kubarikiwa nayo
agaroranagia mahiga manene rwimbo rwitagwo mahiga manene rwa Margaret Kenyua nondikana Margaret Kenyua yo mena haria timeja no marigithitie gucambithio magomano-ini gutingigirio hotane rugama magomano-ini manjira wone Jesu akihotana mwatha bobo wa makombo kithengio muno makiria ndirakuna Isaia mukurino wa kuria Marakwet thayo Jehova Shalom asanti sana na newega muno makiria ona mundu gwitwo ni Kivudi wa Maera ni ndiramuona Rija Githua Munyugi asanti sana ona toguo Njuguna wa Kayore Kona ukanjira tu hamwe muno makiria by the way na geithanirio kuria PCA Shalom Kayore Parish ni kuo ndirathi gutungata muthenya wa muthe ndarikia kanitha uyu wa Kimuri kia Inoro na tugathie na mbere wega na tukehoka mwathani na tugetekia mwathani ona Helen mama Ignatius ane damuona na your son Bish Kennedy Kamau family happy Easter Kenyatta Road kuria Magumo na Joki wa Ndungu wa kuria Kafoge thegio muno makiria raja marathimetwo muno muthuri Tibota wa Mushaifa ma chief makuria escarpment thegio muno wa Ben wa Matara ni ndakuona Kamau Casten wa kuria mwena wa Igatona santi sana ona toguo hena family ya hana Gakuru wa Munyoni akuria Ting'ang'a kuria gwa Kafuere ni ahurukite na kuri family yake yothe matogoretio ni madam ogwitwo Aris wa kuria Gikubo Junior poreni sana Aris wa Kabugi na family yanyu maira mamutigitwo ni yua mamugie na thayo Ngai amumiriria muhe thayo na ningĩ okae kumurora maũndũ-inĩ marĩ mothe wa Mutonya nĩ ndamuona ona Sharo wa Nyarivo nĩ ndamuona ona Watoni wa Rwambũri Elda matigĩtwo nĩ mwanake ũgwĩtwo John Muthũmbĩ kumana na kũgwa ndemu Rwambũri poreni sana ona bwana Johnson wa Mbogo happy Easter urathimwo nĩ mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ ona nĩ ndĩrona Samuel Oweni akijira mamwa Esther Muthoni Keishosho Debbie mutumia wake Pauline Karau akihujia Kawa Station na family members za Karau family Chania Parish Community mukirekereria convention ya mutagotio ni mutugate Danieli Committee na Evangelism team asante sana leo ne Joe Murasaria Muretha Yesu wa Nazarethi United Christian Methodist
Nema ne murioku Yesu wa Nazarethi ari kurioka mitambo-inĩ ya Inoro FM United Christian Melodies apeista harĩa hothe ũrĩ na ũrathimwo nĩ Mwathani wĩ ngari-inĩ ũkiumagara. Ngai akũrathime agwĩke maũndũ mega na motugi na magegania ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe mũthema ũngĩ Njogo wa Icagaciro nĩ ndakuona Ciro wa Ciana na Reverend na wakuria ACK Church kia Nyagaci Dikoni Mĩrĩ Mũringo agaithĩke mũno na Eunice wa Kĩmarũ nĩ ndamuona na Njamba wa Makutano ma Sagana thengio mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na mũtungatĩri Diva wa kanitha wa Seeds of Life kũrĩa Seeds of the Living God kũrĩa Birika ũgeithĩke mũno makĩria ona wagĩcokeria kwanyu kũrĩa Ndeiyo na kuo mageithie mũno makĩria na tũgagĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Mwathani rũgendo-inĩ na kũmwĩtĩkia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Rĩu nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe nĩ atĩ ona ndĩrona njĩra ndirikane Sunday 19th nĩguo na induction service HGCC Kavete Kĩng'ero kũrĩa Ngũrũkũri stage. All the best and congratulations. Ona ndakuona Bwana Mwaũra ũkĩnjĩra Njoroge's family ĩgĩa na Easter njega. Tata wa Gatana Jacinta PCA Ngũrũi na today nĩ Thanksgiving Sunday kũrĩa PCA kwanyu Kangemi. All the best. MC Rũkwaro kwerwo atia maũndũ marathiĩ atia? Tũthiĩte wega mũno Ng'ang'a wa Njoroge arĩ kũndũ gũkũ. Oh yes Reverend. Gũtirĩ na una ndĩ mwega. Ona niĩ niko hasapa. Nĩguo. Na endelea kukula mzizi. Unaendelea kula mzizi, umedojo huko Dakas. Wow. Na Easter. Na Easter Sunday. Eni. Siraki ya kugati ya rushini. Siraki 22 muhari wa inyanya. Iko iga. Ate gũtarĩria kĩrimũ ũndũ no ta gũtarĩria mũndũ ũkomete. Warĩkia kwaria kĩũragia atĩrĩ. Ũkugaga atĩa? Ate gũtarĩria kĩrimũ ũndũ no ta gũtarĩria mũndũ ũkomete. No ta kwarĩria mũndũ ũkomete. Kana gũthũngũmutha. Yes. Na mũndũ weigĩrĩire. Nĩguo. Wona warĩkia kwaria gĩkũragia ũkugaga atĩa? Ĩno wega gwĩcũrania. Ĩni. Na kũrora mũno. Ĩni. Tondũ wanaria na mũndũ agacoka akaigua kũria atĩrĩrĩ. Ũkugaga atĩa? Nĩguo. Na njĩra hũthũ rĩ. Nĩguo. Mũndũ ũcio Siraki aroiga nĩ kĩrimũ. Tinie nĩ Siraki. Nĩ wega gũkorwo ũcio nĩ baba wĩini waca. Ndĩkuti mandĩka ũrĩa maraiga. Nĩ ũgeithĩtio mũno by the way. Ndageithĩka. Nĩ ũgeithĩtio nĩ mũthuri ũgwĩtwo Father Patrick Wawerũ. Nĩguo. Ona Kamau Kasteni nĩ ngũmuonete. Nĩguo. Na matũgeithĩrie mũno rĩrĩ. Nĩguo. Reverend Mushemi wa Full Gospel kũrĩa ũrĩ Magogo. Nĩguo. Na atũgeithĩrie Reverend Kimani. Nake nĩ wa Full Gospel ya kũrĩa taũni ya Mũrũngarũ. Othe magaithĩke mũno. Nĩguo. Na mona Bishop Emeritus Stanley Mutuko. Nĩguo. Kanitha witũ wa IC. Nĩguo. Onake mamũgeithie sana. Nĩguo. Na makĩgĩa na thigũkũ njega ya Easter Sunday. Oh yes. Nĩ kiumia kĩiriũkĩro. tukahoya Mwathani twagũtĩa twagũtũgĩria twakwambararia tukagoca Ngai live andũ arĩa thingu na holeri ngoro njega ciyũire tha tugathoma Siraki nĩ kũrĩ andũ aganu makoragwo mainamĩte magĩcakaya no na kũu thĩinĩ makoragwo maiyũire nĩ rũmena mahithaga mothiũ mao magetua atĩ matiraigua no rĩrĩa mataronwo ti andũ ega nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka ũru nĩ mũndũ ũngĩ gwĩka naĩ ngerekano nayo na toguo ningĩ arata ake makĩmũhe campus na campus ĩno mamũhĩre makĩmwĩra ĩno mĩhũthĩre hĩndĩ ĩrĩa ũgũthiĩ nĩgetha ndũkorage njĩra kĩhonoko mita mũrata wa akũrĩ harĩ ũrĩ thikĩrĩria ngũĩ oro tondũ rĩngĩ no ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere tukaigua kiugo Jehova mũnene wa ita ekuga atĩrĩ thutha wa kahinda kanini nĩngathingithia igũrũ na thĩ rĩngĩ kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na mũturi wa mũirũ
Mwikari wa Murang'a matora maria marigicĩirie ceceni ya Inoro FM ruturi hau hanyuja Murang'a Town to Benson Mugo Building kurigania na United Sacco Hospital Road ukwaranĩria na Cecilia namba yake ya thimũ nĩ 0724614507 kana Martha namba yake ya thimũ nĩ 0721601550 Inoro ceceni hakuhĩ nawe Lilia gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe Mwikari wa Nairobi na matora maria marigicĩirie we munyiti ũgeni mũciĩ wotugi na ũtana Inoro FM ũngĩenda gũtũrehera kĩmenyithia gĩaku kana ndũmĩrĩri ya wonjoria tũcerere wabici citũ nyũmba ya Logonot Place gorofa ya kana barabara ya Kijabe Street thimũ nĩ 02033166333 kana 02022180444 karibu mũciĩ ũyũ wotugi na ũtana Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngata ya Ngai mũturi wa mũirũ marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro irũgo rĩa kana rĩa kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ni nagũtangĩria gwĩkĩre gũkwĩra happy Easter harĩa hothe ũrĩ ni ũhoro wĩgiĩ kũririkana kũriũka kwa mwathani witũ Jesu Kristo na mwathani akũrathime na gwĩke maũndũ mega na tũthiĩ na mbere na gũtwarana kũmwĩhoka gwĩtĩkia mwathani rĩu na hingo ciothe tene na tene ngumo na ũgoci icokerere mwathani Ngai witũ twamwĩrekereria twamwĩra tũrũmbũiye twamwĩra atuonekanĩre twamwĩra tũtongorie no ariũkaga kana tiguo mweshimi wa Jeremia Themendũ aka Mofaya geithanĩria kũrĩa Kayore Central na Savashi Nũme ũkanjĩra nawe wĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM tũgĩgĩthiĩ na mbere wega na by the way andũ magĩthiĩ na mbere na kwĩmenyera gũtwarithia ngari wega tũhoere mabarabara maitũ na kũrĩa guothe tũragera ona twarithia boda tũgĩthiĩ wega na tũkinye wega na Ngai akĩririkania andũ ake Mũciri Carpenter thengio mũno na ũrathimwo nĩ mwathani tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai atĩ nĩ ekũrũmbũiya andũ ake na nĩ ekũmahotanĩra na nĩ ekũmekĩra maũndũ maingĩ na manene na ma magegania nĩ tondũ nĩ arĩ tha na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tene ona tene imeni Samueli Maina Mbogo Parish Chair kĩgeithĩke mũno makĩria wakĩja mwena igongona rĩega Sunday kũrĩa PCA Kamakwa togoragio nĩ Reverend Michael Jige na host Reverend Daniel Washira na PCA members othe a Nyeri Joy Parish santi sana na ũrathimwo nĩ mwathani Bwana Samuel Maina Mbogo na ũgeithĩrie ũkanjĩra ngũgeithĩrie CEO Mr. Gathige wa Orin Sacco na PCA Kĩrũgũ ya Church santi sana na gũkĩagĩrĩo kwagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũrathiĩ ũguo tũkĩambaranagia tũkĩgocaga matheru tũkĩraga matheru atũririkane tũkĩmwĩraga nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na nĩgetha kwagĩrĩo kwagĩra ona Madam Joyce wa Mũrabu CEO wa Joy Sunrise Medical and Technical College kũrĩa kĩganjo thĩka ũgeithĩke mũno makĩria tũraingĩra ngerekano-inĩ na toguo ningĩ nĩ tũkorwo tũkĩhunjĩrio nĩ Secretary General wa kanitha wa PCA Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngũgĩ nĩ ũkorwo agĩtũhe kĩhunjio gĩa kiumia kĩa iriũkĩro koguo thiĩ na mbere na kũrĩa mũrio haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ũyũ warĩ mũciĩ wotugi na ũtana tũkĩgathaga mwathani tũkĩmwĩraga nĩ mwega ona tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ tondũ nĩ mana ti-itherũ nĩ atwĩkĩire nĩ egũtwĩkĩra no egũthiĩ na mbere na gũtũhingĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe atũtongorie atũhotanĩre atũnyamarũre atũrĩithie na tũiguĩre tha ona ningĩ atũtongoragie rĩu na hingo ciothe ona atwaranage na ithuĩ nĩ tondũ maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe Ngai nĩ mwega na hena madamu wĩtagwo Penina Gĩtaũ akorwo gũkũ kwa Royal Media mwena wa commercial
ena rwimbo rwi haha njiraga ni endete muno no kinyire mamu wao na family yao yothe rwitagwo gitumi kia mutharaba rwa Njeru Thiga. Nagia ruo runene gethisemane namo mai maya makadirikania rũĩ rũrĩa rwaumire Kaibari gikombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo runene gethisemane namo mai maya makadirikania rũĩ rũrĩa rwaumire Kaibari Mikia mudharaba kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na kile gyote twinakyo Kalvari lekereu kitumikia mudharaba kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na kile gyote twinakyo Kalvari Mana morito shatoririo riria muhonokia wambataga Gorigotha ukuite mutharaba murito kuhona ndahoneire Kaibari ire mana morito shatoririo riria muhonokia wambataga Gorigotha ukuite mutharaba murito kuhona ndahoneire Kalvari lekereu gitumi kia mudharaba kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na kile gyote twinakyo Kalvari lekereu gitumi kia mudharaba kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na kile gyote twinakyo Kalvari Kenda cia kinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothereri waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaibari na kenda cia kinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothereri waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaibari gitumi kia mudharaba kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na kile gyote twinakyo Kalvari gitumi kia mudharaba kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na kile gyote twinakyo Kalvari kubarikiwa nayo yagutheshaga moko wakiririe nigetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua yagutheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kalvari hĩndĩ ĩrĩa mĩcumarĩ yaguthecaga moko wakiririe nigetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua yagutheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kaibari lekereu gitumi kia mudharaba kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na kile gyote twinakyo Kalvari lekereu gitumi kia mudharaba kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na kile gyote twinakyo Kalvari
kia mudharafa kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na kiria gyothe twinakio Kalvari lekeleu gitumi kia mudharafa kerutire wera tu goroshito na meshiria maito na merito na mana tithero gitumi kia mutharafa kiruta wira na njaru thega ni turakuhoera muno muthinjaru wa thega na igongona ria gucokia ngatho na gwetha mbeca cia gucoka kuria India haria Bruce Prince Hotel Thika Road umuthi kuma thaa kenda na niturakuhoera njaru thega ngai athii na mbere na gwika maundu mega gukuririkana na gukuhonia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Na kio gitumi kia mutharafa githi na mbere na kurutira wira kugerera mitunde ria Jesu ahurirwo ni twamukagira honio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen, amen, amen. Na tukirona uhoro uyu wa Easter na tukibicurania na tugiciria uhoro waguo ni ati no twarie na githungu tuge ati death was a proof that Jesus was human. Resurrection was proof that he is God. Na gikuyu kiaga ni kuga ati gikuo kia mwathani witu Jesu Kristo kiari oira ati ari mundu na kuriuka gwake ni oira muiganu ati ni Ngai. Ritwa ria mwathani rogocwo no horo cio thina mbere kuruta wira miturire-ini itu miikarire-ini itu miikaranirie-ini itu na andu na ni ati gatagati-ini ka maundu mothe mwathani agocwo na kumio na abarario agoko ne kwa Inoro muciene wotu ginotana ne Easter Sunday kwanyikwerwa ati misikarithi jane kumarukuma dia kuona muno makeria ona maiko magatheti thegio muno makeria ona Ijenia Maina Gateru na ikario thia mathira githinji wa thumani wa kuria shehe thegio urathimo ni mwathani tugithie na mbere na kwihoka mwathani maundu-ini maito mothe ona samiku makiserian thegio urathimo ni mwathani na Ngai agwike maundu mega kwi Ngai uhotanagira andu ake Maina Magisho Francis akore kinonda kuna na by the way ndaririkana PCAK ifafu na muthenya wa Sunday ukite mweri 12 niguo marakugwira miaka 50 kuma riria kanitha ucio wambiriirio PCAK ifafu na Ngai akimurathime na mwike maundu mega na muhotanire na twarane na inywe na mukinyerie maundu mothe mega maria mungibatara na ikero-ini ciothe Ngai arogathwo na arokumio na arwambarario tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni aritha na ni muigwatha. Na he muthuri beho wokirire rucini rumwe na akira mutumia wake ni aramisi family yake na akimwira ati family yao akimwira haririe raji muthenya wa rucio nigetha akorwo akimetera raji ni tondu ikoretwo ri ihinda ithiangu muno materigite kurianira na family yao andu ao na maundu maria mangĩ na gugikinya atiri hembu nieleze kwa sauti ya upore kuhorera tu sauti ya akili zangu zikuelewe, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Bwana nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi na viumbe. Bwana nieleze kile kilichokufanya ukaja hapa wakati ule, yote ya mbinguni hukuyaona kitu, ukaja ishi
muciĩ gwatu binotada kĩmũrĩ kĩa Inoro FM nĩ mũhothiles, gĩcunjĩles, mategales na gĩathĩles. Walipokusulubisha pale msalabani, hakuna aliyekusaidia, ukafa kifo cha uchungu na aibu kwa damu iliyokuwa yangu. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno Eni ũtarĩrie na mũgambo mũhoreru na nĩgetha ona gũtaũkwo ũnjokerere o ta ũrĩa mwana acokagĩrĩrwo acokagĩrio akaririkania ũndirikanie Mwathani, onayo ndũmaririkanie, ũkĩmaririkania Mwathani ũtũririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Uga ameni. Mudaiga hii show ni mwecheche ni mbaya evyo makeria na tugethi na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ngetwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũiro na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na nĩ atĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe Ngai agathwo na tũmwambararie na tũmwĩhoke na tũmwĩtĩkie na Reverend Dr. Robert Oyenya wa Ngũgĩ wa Kinya kũrĩa PCRY East umageithie muno makeria. Mama Rion asante sana, ũrathimwo nĩ Mwathani na Ngai agwĩke maũndũ mega nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ ya Inoro. Ĩni ona Susan Maina nĩ ndakuona, happy Easter. Thengio na Rachel Njenga nĩ ndakuona, ona to ũguo ningĩ nĩ ndĩrona Gĩcua Kavia kĩnjĩra njĩre pore arĩci wa ihenya na bamĩrĩ nĩ gũtuo nĩ cũcũ wa Rĩci Ndĩritũ kana nyina wa Maina Gathũngũ. Ngai amahe thayũ na kũũmĩrĩria mahinda maya maritũ ma kĩeha ona maithori na ũragerera moritũ. Ngai arokũririkana. Mũndũ gwĩtwo Karũgũ nĩ ndakuona na bamĩrĩ ya Kahũri nĩ ĩtigĩtwo nĩ mamu wa Beatrice wa Mbũi Kahũri wa Roromo Mũrengeti na nĩ nyina wa Kanyĩrĩ makanika wa kũrĩa Banana Cue wa Gĩthĩnji na wa Jemo wa Rika na Sako. Poreni sana kũrĩ bamĩrĩ ĩyo mahinda maya maritũ ma kĩeha na maithori. Na nĩ ndona na kang'etha mũkũya kĩnjĩra Brother Stanley Mĩcũe Maina ihinda rĩega Kĩronji rwĩmbo mũthĩ kũrĩa Kĩhumbu-inĩ Prot. Asante sana. Ona nĩ ndona mũthuri ũgwĩtwo Karanja wa Ndũng'ũ wa kũrĩa kanjĩra PCA Upendo Amani Church Gatanga mahinda mega ma Easter. Ona mũhunjia Mwangi Macembe wa kũrĩa Gĩthabai nĩ ndakuona. Thank you, God bless you and do you good. Tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na tũkĩhoka Mwathani ona tũgĩtĩkia Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Kanjĩra he Mama Nyandarũa mũtongoria wa atumia kanitha wa KAG makanitha igana rĩa 40 na mũthikĩria wa Inoro kũrĩa KAG memo mena kĩũngano mweri 8 wena nĩkuo gacokerio ngatho na gũtugwo
kirathimo na Ngai akimwike maundu mega thengio muno makiria tugithie na mbere twatiganira muthuri ni eta mutumia wake amwira maedia mara riu uri ndireciria family itu ndirigite kumeta turianire nao riu rehariria ranji rucio ni ndigirwo wira wa kumetera na mutumia akiuga atiriri Ngai endari ni gugakorwo gwi kwega muthuri akiuga ni hega nikiaiga ningamera moke na nigetha turianire nao na rucini rurungi muthuri uyu agithie wira na kindu thaa 7 agicoka mucii na akiuria mutumia wake kana ni arugire ranji tondu family yao iguka ithaa riu mutumia akiuga aca ndinaruga ni tondu wa riri family yanyu ri ti ageni guku nyumba gwitu no marie kiria giothe ki nyumba muthuri akimwira atiriri Ngai arokuohera wagire kunjira kana onagire kunjira muthenya wa ira ati ndukumarugira niki na nimeguka gwika atia mutumia akimwira atiriri o mutumia reke ngwire ni moto waku ote wa bahari mutumia uyu akira muthuri wi atiri uri gwika ri ukumahurira thimu no mahoya makurekere akiri andu anyu atakiri ageni ona kuhoteka no umere maria magiuka ri makorwo maria hunu wereke ngwire maundu ni macenjagia muthuri akiuma mucii arakarite muno makiria utha ndaika cigana ona gukiguthaguthwo murango wao mutumia agiukira na agithi kuhingurira murango na athi kuhingura murango kumbe ni andu a family ya mutumia mokaga andu a family ya mutumia aria macianirwo nao sister brother ciake sister ciake ciana ciao ginya aciaria mutumia akimuria atiri muthuri waku eku mutumia akiuga ati ni magaririo kahinda wega thiangu ithe akimuria atiriri muthenya wa ira ri muthuri waku aratuhurire thimu aratwira tuke turianire ranji hamwe no kuhoteke aratwirie tuke turianire ranji hamwe na tutikumukora kaithe wang'ania ri ahanire atia mutumia akigagio muno ni uhoro ucio reke mutumia atukanirwo reke mutumia agege reke mutumia amake aharora irio iria cie mucii kwao itibati kuheo family yao agihura muthuri wake na akimwira atiriri ndunanjira ira ati ni na mubango wa gwita andu a family itu moke marie ranji muthuri uyu akimucokeria akimwira atiriri family yakwa ni family yaku na family yanyu ni family yakwa hatiri utiganu ona umwe mutumia akimwira atiriri ukitukire na hau uke na irio rende irio tayari uke na irio tayari ugiuka utire na irio guku nyumba muthuri akimwira atiriri nie ndi kuraihu muno na mucii na andu a family yanyu ri ti ageni kuriwe ni umoi mahe irio icio cie kuu mucii irio kwenda kuhe family itu ri mahe andu acianyu mahe irio icio are kwaja na kuria gutuhure ke ngwire ukirituha gukirura muno makiria andu maikaranie wega micii na maikare wega no tige kunyarara kuria uhikite na kuria uhikitio na kuria uguranite na kuria uguritwo andu ni manyitane wega na maikaranie wega ni tondu gikeno ni gikugia mucii andu maikare ta thaburia wanthate thiri ni uhoro mwega atia na wigikeno andu me nyumba imwe guikaraga maiguanite tuikare wega tuikaranie wega biu makiria na ona mutumia weragwo ati family ni roka yakwa muthuri agicira ni family ya muthuri na ni amanyaraire ndakwira o ringi pahali umepika ati kupika ti kuruga irio kuhika kuria uhikite na kuria uhikanitie andu acio matiga kumakuaga uguo tatari kindu hari kana tatari andu kuri mwahikania ni mwacenjanirie family mugituika kindu kimwe by the way wikage andu aria angi uria kwenda gwikwo ta imagine mutumia uria korire thiini wa jonority mbere ya kirinditi kia family yao agiciria ati ni muthuri kwenda kuonia andu ao ndamendete matigacoke uka gucera kou riu agiigua gucia mutumia waririkania rwimbo ruria rwa Joe Mwenda ati oi tathikiriria ibimenyerere majengo ati orere cai wahagirwo ngeigua murango kokokoko wa Mwenda gutire na ranji ikara wega na ikarania na andu wega ino thi ni ya Ngai
ati thino ya ngai iri andu a mithemba maingi kuri na hoti na matare hota kuri na itonga ana ni kuri na thini kuringana na githimi kia mwathani kuri na itonga ana ni kuri na thini kuringana na githimi kia mwathani ati ni kuri na rata maheni ni kuri na rata maheni ngai ndeithia nie menye arata akwa itondu kuna thu ciakwa ni ndiciui ririo kunengerwo igana ndungimamenye ni kuri na ngano na ni kuri na thawa ireke ngwire mutumia onire na kanua maitho mathiete ogeni wirute gwika wega brother wirute gwika wega sister wirute guikaranagia na andu wega wirute gutwaranaga na andu wega wirute guikara wega na andu nigetha ona riria ukagwa hatikaini ri ciiko ciaku igatuma uririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai kana tiguo David Mungai wirute gwika wega nigetha ungikagwa hatikaini ciiko ciaku ikaririkanwo Mokaririkano mathaithana maku mautie Ngai matuko-ini mahatumwa mwathani kwari mutumia wari mutugi mumando muno na mutana muno na ritwa riake tagota vida ni wega kwiruta gwikaga wega niguo ngigakaya wihatikaini ciiko ciaku igatũma ũkaririkanwo mathaithana maku mautie Ngai tungatagira tumia hadiwa kama tumagera nguo ende kinya kerwara na gekwa na monogo makera muno ni wega kwiruta gwikara wega niguo ngigakaya wihatikaini ciiko ciaku igatũma ũkaririkanwo mathaithana maku mautie Ngai magithaitha Ngai na ruo rũingĩ makĩmũtarageria wĩra wake kayona mathenya maria matige akĩringwo nĩ tha na kĩmũriũkia nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciiko ciaku igatũma ũkaririkanwo mathaithana maku mahutie Ngai anjĩrĩirie kũririkania Ngai mawĩra mega marĩa we arutĩte namo magĩtũma ongererwo mĩaka nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩhatĩka-inĩ ciiko ciaku
kwiga tumukaririkano mathaithana maku mahutie Ngai. Oh yes, nema weruta gwika wega. Rwagwecotha rutire ruo reke ngwire. Ati njika njika burora itire maruru. We ke ngwire. Andu mecokere na memenyerere. Na meita kamucamanio. Ni vaya si vaya. Ni noma si noma. Wewe. Ngerekano reke ngwire. Ndirona comment cia andu haha. Nĩ ihinda rĩa kwĩira na gwĩcokera na kwĩta kamucamani ũtue korwo nĩwe rĩu mũndũ agĩcokagĩre ũmenyagĩrĩre mũno makĩria ũkĩrwo atĩ anga kwĩna andũ magoka na nji atĩ wĩciragia atĩ no arĩa ũthũire na arĩa ũnyaraire ũkona andũ anyuĩ ũngĩka atĩa ithe ti kũmakama na hena bamĩrĩ haha ya mĩrĩani mbũrũ tata wa gwĩtwo Wanjambi nĩ arĩa kũhĩrwo nĩ nyũmba na nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩahonokirio na Sunday ya mweri 12 next week thaa 8 nĩguo mena harambĩ kwa Wanjambi nĩguo maragomana kwa Wanjambi nĩ ũndũ wa kũbanga harambĩ Ngai akĩmuonekanĩre na mũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe na ngerekano ĩyo nĩ ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma biũ wahanĩkire mũciĩ kwa mũndũ mũciĩ kwa mũndũ na mũigai wa mũnyũ wa Fresh Identity AIPC Gatũmbĩ Church thengio mũno ũgeithanie mwena ũcio na ũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũthiĩ na mbere na kwĩhoka na gwĩtĩkia Ngai na gwetera Mwathani tondũ nĩ ahotaga na nĩ ekaga na nĩ atũhingagĩria na no egũthiĩ na mbere na gũtũtoranĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tondũ tũmweterere tũmwĩhoke tũmwĩtĩkie na tũmwĩtigĩre na no egũka na nĩ egũtũtongoria tũinage nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie iguoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongo nina nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana reke tũine ithuothe angĩkorwo Jesũ nĩ akuire na akĩriũka tũine tũkiuga nĩkĩ kĩritũ tũgĩtongorio nĩ Psalmist Kelvin nĩkĩ kĩritũ nawe Mwathani ũndũ ũcio wothe ũkũgĩteire hinya mwĩre mũrekererie mũmenyithie Mwathani mwĩre aũrũmbũiye mwĩre awohe mwĩre akũhotanĩre nĩyanĩrĩire baranene ma Samaria nake Ahabu nĩetereire Imanueli ũmũrũĩre we nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu we nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we Mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ikĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we Mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ikĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi nyitana guoko nĩ njũĩ wega
gũtirĩ hĩndĩ gũtĩka nyitana guoko nĩnjũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũtĩka nĩkĩĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩre maĩ-inĩ tondũ anĩrĩra matanagĩra nĩkĩĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩre maĩ-inĩ tondũ anĩrĩra Shidimine kufeni penita ibinide tamina beko uhoti waku ni munene dukengananyo na wabuto uhoti waku ni munene dufatanaga madaraika nekekerito yekoremaga we mwathi wakwa nä tondå gå tirä å ndå mwathani aremagwo nawe å ragerera å ritå å rä kå å ragerera thä na å rä kå gå tirä å ndå å remaga mwathani gå tirä å ndå å må gä tagä ra hinya gå tirä å ndå å må ritå hagä ra no gå cerera harä a hothe å rä na kå hotanä re maå ndå macio makå ritå heire tondå ihiga rä a mbä rä ra na nä guo rä a rä ritå rä a rahingä te må romo wa mbä rä ra jesu rä agaragaririo arogaragaria maå ndå macio makå ritå heire tondå gå tirä å ndå no mo må remaga Thagio kiri mawatho gonoi na wajira mwina mashabiki muroreta girigiri Joy Patience Children Home kwana nao Easter gaya mwike maundu mega na murubuye Joani Shiki wa mamake tanaji ni ndio kira na rajira ACK Kanuga Church matogatio ni Samueli kama ukana itha waema marathi muno muno kama mzini akajira wishira sister ino yake grades watere wanyoike happy Easter holiday nae wothe gaya kurathime na rogwika maundu mega Samis Kelvin nikekeri tugoko ne kwa Inoro maidamane tukuigwa kihujio rucine ruru Reverend Dr. Robert Waihenya Wangugi agituhujeria rucine ruru wa umuthi happy Easter o haria hothe uri Muthikiria mwendo wa Inoro ndakugeithia na ngeithi cia wendo wa Jesu Kristo icio ngeithi cia bathaka na ngihoya Ngai atuike wa guturathima turi hamwe ithuothe uria mwinake gitagwo Robert Waihenya Jesu Kristo ni mwathi na muhonokia wa ngoro yakwa kiugo kiria tukwenda kwaraniria muthenya wa umuthi tukura maandiko maria maumite thiini wa Luka 23 kuma kamuhari kau ka thiini ka 39 tukinyie hau 43 ciugite atiriri na mundu umwe wa acio ageringero macuritio muteine akemuruma akiuga atire ithuĩ Kristo wehonokie we mwene na utuhonokie ithuĩ nake uria ungi agicokia akimukania akimuria atire anga ona Ngai ndũngĩmwĩtigĩra kuona atĩ we onawe ni utwireirwo itwiro otake na ithuĩ ni kihoto tutwireirio nakyo amu ni kurihio turihitio maundu maria twaneka no mundu uyu ndari undu muru ekite nake akiuga atire Jesu etikira gukandirikana riria ugoka ugwatite uthamaki waku nake akimwira atire ukwira oma ati umuthi ni urikorwo uri hamwe nani kuria maroho ma aria metikitie mathiaga Mwathani aria na ngoro citũ na rĩu tũkĩririkana ũhoro wa gũkua gwaku ĩtĩkĩra Mwathani gũtwarĩria ĩtĩkĩra gũtũririkania ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũikara hau mũtharabai-inĩ haku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu ũcio Mwathani na mũhonokia witũ amen. Muthikiria mwende wa Inoro kugerera ciugo icio twathoma gwenda twarie uhoro wa jamba cia mutharabai-ini iria itaririkanagwo muno jamba cia mutharabai-ini iria itaririkanagwo muno ihinda rĩrĩ rĩa kwambwo
kaingĩ tũroraga Jesu Kristo, no harĩ ciama ingĩ ciahanĩkire hĩndĩ ya Jesu atuĩkire wa kwambwo mũtharaba-inĩ. No ũmũthĩ nĩ ngwenda tuone ũhoro wa njamba iria ciatuĩkire cia kuoneka hau mũtharaba-inĩ, na iria cionanagia ũhoro wa wĩtĩkio na twagĩrĩirwo gũcitũkia nĩgetha tũtuĩke andũ a gũkirĩrĩria na kũmenya hinya wa mũtharaba na hinya wa kwambwo kwa Jesu Kristo na ũrĩa watũreheire ũgarũrũku mũtũrĩre-inĩ witũ. Njamba ya mbere rĩ ĩrĩa tũkuona harĩa mũtharaba-inĩ rĩ nĩ mũndũ wetagwo Simoni ũrĩa Mũkurene. Ũyũ anyitirwo na kĩahinya na akĩrwo atuĩke wa gũkua mũtharaba wa Jesu Kristo. Ndarĩ mũndũ wa gũkũ, ona ndoĩ mũno ũhoro wa Jesu Kristo, no hĩndĩ ĩrĩa erirwo akue mũtharaba agĩtĩkĩra, na agĩtĩkĩra ũhoro ũyũ wa Jesu Kristo na kwambwo gwake ũrũgamie mĩhang'o yake nĩgetha atuĩke wa kũrora na kũrĩa Jesu arorete. Ĩno yarĩ njamba, tondũ ũũ nĩguo Jesu aratwĩra tũtuĩke a gwĩtĩkĩra atĩ ithuĩ na mĩhang'o yitũ na maũndũ maitũ twĩtĩkĩre kũgarũrwo na kũrĩa tũrorete na maũndũ marĩa tũreka nĩ tondũ wa gĩkuũ kĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wa mũtharaba wake, nĩgetha tũtuĩke a gũcemania na Jesu Kristo. Rĩrĩa twĩna mĩhang'o ya gũkũ thĩ, ũũ nĩguo tũgĩrĩirwo gwĩka, tũriganĩirwo nĩ Mwathani, tũtekũmũmenya wega, twĩke ta ũrĩa Simoni ũyũ Mũkurene ekire, akĩgarũrũka akĩrora na kũrĩa Jesu arorete na akĩmũteithia mũtharaba. Na arĩ korwo twatuĩka njamba ta ũyũ Mũkurene na tũgarũrwo nĩ Mwathani harĩ maũndũ maitũ na tũhingie ũrĩa Mwathani arenda tũhingie. Ũndũ wa kerĩ kana mũndũ wa kerĩ ũrĩa watuĩkire njamba harĩa mũtharaba-inĩ rĩ nĩ mũici ũcio weririre, ũcio twarĩkia gũthoma ũhoro wake. Ũyũ athikĩrĩirie mũici ũrĩa ũngĩ maiyaga nake akĩruma Jesu, na o hau agĩtuĩka mũteteri wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na akĩũria mũici ũcio ũngĩ, tũhetwo kana twambĩtwo nĩ tondũ wa mehia maitũ? No ũyũ ti mũici ta ithuĩ, agĩtuĩka wa kũrutĩra Jesu wĩira na kũruta wĩira harĩa mũtharaba-inĩ. Ithuĩ na ithuĩ ũũ nĩguo tũrendwo tũtuĩke njamba ya wĩtĩkio haha mũtharaba-inĩ. Onongorwo maũndũ maitũ matũrĩte marĩ mathũkanu na nĩ tũtũrĩte tũtekaga ũrĩa Jesu endaga, haha mũtharaba-inĩ nĩho Mwathani arenda tũtuĩke ta mũici ũyũ, tũgarũrũke na tũrute wĩira wake, nĩgetha ngoro citũ cinyitane na Mwathani, nake Jesu atuĩke wa gũtwarĩrĩria na atuĩke wa gũtũtetera na gũtũtheria mehia maitũ. Mũici ũyũ atuĩkire njamba nĩ tondũ aratuonia atĩ gũtirĩ kahinda gakorwo ge gacerere hĩndĩ ĩrĩa tũgũtuĩka a kwĩrira ũcio Mwathani witũ Jesu Kristo. Wĩrire nĩgetha ũtuĩke wa kũiguĩrwo tha, nĩ tondũ mũtharaba-inĩ ti handũ arĩa athingu tu, no nĩ handũ arĩa ngoro ciao ciĩtĩkaga kwehenjeka ta ngoro ya mũici ũyũ. Ngoro yaku ĩngĩhehenjeka mũtharaba-inĩ, onawe no ũtuĩke njamba ya wĩtĩkio o ta mũici ũyũ. Noguo nĩguo Mwathani aratwĩra twĩke ihinda rĩrĩ rĩa Bathaka. Ũrĩa wa gatatũ tũkuona rĩ nĩ ũgwĩtwo Jusufu wa Arimathea. Ũyũ arĩ mũrũmĩrĩri wa Jesu Kristo wa hitho, ndeyumĩrĩtie na ndamenyekaga. No hĩndĩ ya Jesu Kristo atigirwo harĩa mũtharaba-inĩ, akĩoya mũtharaba na agĩthiĩ na akĩoya mwĩrĩ wa Jesu Kristo, akĩhũthĩra indo ciake na agĩtuĩka wa gũthika Mwathani witũ Jesu Kristo. Aya ararũgamĩrĩra andũ arĩa matarũmagĩrĩra Mwathani tondũ wa kĩrĩa mekuona, tondũ gũtirĩ kĩndũ etagĩrĩra one kuma kwĩ mwĩrĩ wa Jesu Kristo, no akĩwoya na agĩthiĩ akĩũthika na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hihi wĩrĩ ũrũmagĩrĩra Jesu nĩgetha wone kĩndũ kana ũhiana ta ũyũ Jusufu wa Arimathea? Tokia ũyũ wa Arimathea atuĩkire njamba tondũ ndarũmagĩrĩra Jesu nĩgetha aheo kĩndũ, amũrũmĩrĩire hĩndĩ ya andũ arĩa othe matuĩkĩte a kũmũtiganĩria. Na arĩ korwo twarũmĩrĩra Jesu na ngoro ta Arimathea nĩgetha tũtuĩke njamba cia wĩtĩkio. Wa mũico rĩ nĩ atumia aya tũkuona thĩinĩ wa John 19 kamũhari ka 45. Andũ othe magĩthiĩ, no atumia aya tũkuona nĩ Mary Magdalene, Mary nyina wa Jakubu, makĩrũmĩrĩra na magĩikara hau he Jesu andũ arĩa angĩ othe mamũtiganĩria. Hihi we no wĩtĩkire kũrũgama na Jesu ona hĩndĩ ĩrĩa andũ othe matuĩkĩte a kũgarũrũka na makarũmĩrĩra maũndũ mangĩ na morutani maingĩ? Na arĩ korwo wagĩa na ngoro ta ĩno ya atumia aya, nĩgetha ũtuĩke njamba ya mũtharaba,
nigetha utuike umwe magataranirio ati uyu ni arugamire nginya ndagika ya mwisho. Andu aingi ni matiganirie witikio ni tondu ni marona tama tari na mwihoko na makona ta Jesu arikitie kuhotwo. No Jesu arauga u niguo ndirauga ni nie gukuhotanira. Tuika ta mutumia uyu wi jamba ya muthemba uriku mutharabaini. Kiu nikuo kiuria twikuria muthenya wa umuthi tukiririkana uhoro wa kwambo ona ningi kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo. Mwathani akurathime na aguteithie guikara toria wagirwo ni guikara utuike jamba mutharabaini. Reke ituhe Mwathani tuiguire tha no tuteithie gutuika jamba mutharabaini waku, tuteithie gukurumirira na gukuigua, tuteithie gugwathikira ni undu wa Kristo Jesu Mwathani witu. Amen. Ule muma nake ni Robert Waihenya. Jesu ni Mwathani na mhonokia wa ngoro yakwa. Tidai wega. Amen. Amen, amen. Thank you, Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngugi, Secretary General wa kanitha wa PCA. Niguturirikana tutuike arumiriri kuna Mwathani tumwitikie tumwihoke ona horo wegie ikua aria Mwathani witu Jesu Kristo na riambiro riake na iriuka riake na maundu maria makiumania na tungeruta kumana na uhoro ucio gumona gocicokere Mwathani tuthiete wega turoreta kurikia kanitha wake muri turaingira irungo ria mwisho ni ku finish kumaro ri haria hothe uri ujigwe na manatithero ni wikite wega ni guthura Inoro FM na Ngai akurathime na gwike maundu mega na motugi na mamagania. Ona Bwana Kanja wa Murago ni ndakuona kanjira aciari aku Eroda Murago na mama Kanja na Gura Parish Reverend Peterson Mureithi othe makirathimo muno makiria na Ngai agiturathime na twike maundu mega na motugi na mamagania na atuhotanire riu na hingo ciothe tene ona tene. Ng'ang'a of Njoroge is in the house. Yes, Reverend. Karibu. Neriri. Ni mundu urahurira. Oh. Yarira o rimwe hindi no ndirathie gwakia microphone. Otherwise ndiri na uru. Neguo ngugaga atiriri ni ukugeithia gukugeithagia. Ndageithika muno Reverend. And happy Easter Sunday. Happy Easter Sunday to you. Ni ndathikiriria my daddy hau. Neguo. Muthuri tucete muno. Neguo. Reverend Dr. Robert Waihenya wa Ngugi agituhunjiria wega muno na arathimwo muno neguo na menya ni tumwendete muno ni tukenaga niwe na tugeithirie ma muno neguo muri kuria Ongata Rongai. Oh yes. Ni andu abata muno neguo na ndirigite gucera bururi ucio ni ngwetha kahinda ni kwenda ucera ona njira thie kuhunjia kuria PCA Rwai East Parish kuria Rwai East ye eni akinya ngeithi citu kuu muno neguo muthuri tugutia muno twamuona ri neguo turutaga ngupia ihenya. Amina neguo wa gitio. Oh yes. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM kanitha wa kimuri tukahoya Mwathani twagutia twagutugiria twakwambararia tukagoca Ngai live andu aria lingu na holeri ngoro njega ciyuire tha tugathoma ciraki ni kuri andu aganu makoragwo mainamite magicakaya no na kuu thiini makoragwo maiyuire ni rumena mahithaga mothio mao magetu ati matiraigua no riria mataronwo ti andu ega ni mundu ungigwika uru ni mundu ungigwika nai ngerekano nayo na toguo ningi aratake makimuhe campus na campus ino mamwira makimwira ino mihuthire hindi iri uguthie nigetha ndukorage njira kihonoko mita murata wa akore hari ori thikiriria ngwe oro tondu ringi no ngwe kiugo ngoro yaku ihorere tukaigua kiugo Jehova munene wa ita kuga atiri thutha wa kahinda kanini ni ngathingithia iguru na thĩ ringi kanitha wa kimuri kia Inoro na muturi wa muiru muikari wa Kiambu na matora maria marigiceirie ceceni ya Inoro FM riu turi hau hanyuja twi Kiambu Town, Kiambu Post Office House, ground floor kurigania na stage nene ya matatu ya Kiambu. Tuhurire thimu 0722222272 warie na Mary Jabi. Kiambu karibu muciĩ ũyũ wotugi no tana Inoro
Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Mũikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa Tũginotana. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House direct opposite Baron Hotel Nyahururu Town na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720842210 warie na Alex. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ngata ya Ngai mũturi wa mũiru. Marũgo matano ma kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, irũgo rĩa gatano na rĩa mũthia. Mũciĩ wa Tũginotana Inoro FM tuthiĩte wega na mbere. Kanitha nĩ wa Kĩmũrĩ twĩ irũgo rĩa mũthia nĩ finish kumaru. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Happy Easter harĩa hothe ũrĩ, ũigue harĩa agĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa Easter ĩno, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana wega na tũkĩhoka Mwathani. Oh yes, maũndũ makagĩra kwagĩra o mũno makĩria. DJ Maki George Musapere in the mix. Nani mwingine wewe? DJ Mark George in the mix. Nyabote tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita. Nyabate tekere makere na hinya na duda dono edengerete koigwata ikikade niye huroke no nige done konyita. DJ Mark George in the mix.
netie icoka irĩ gũthira hinya werũ-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny yarĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũnguga hinya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ahabu korona ũningĩre kĩama no ndware nginye na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩ njũĩ na mati ahũthũ no angĩhũthĩka hinya waku no ũnjoe ũnjikie mbere thĩna wakwa ũcoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũnguga DJ Mac George in the mix hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akĩgeithia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Ahabu Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Hey, nani mwingine wewe? DJ Mac George in the mix. Age kama dhafu, mawe dolio nire, umwendete naguo. Mara wa morowereire, otonga wa moeire, gonyitanĩra nake njuge, Ngai mũtheri. Ndarora kũrĩa nyumĩte, ngona Ngai mũtheri. Ndarora harĩa nginyĩte, ngona Ngai mũtheri. Ona kũrĩa ndĩrathiĩ, no Ngai mũtheri. Nĩmwĩhokeire maica makwa, owe Ngai mũtheri. Andalaita manathondekwo na kũnjũkĩrĩra no Ngai ndarĩ areka magacĩre wĩra-inĩ mũrũi bala mwega nowe hete rũtha atuĩke ndereba mũnene Ndarora kũrĩa nyumĩte, ngona Ngai mũtheri. Ndarora harĩa nginyĩte, ngona Ngai mũtheri. Ona kũrĩa ndĩrathiĩ, no Ngai mũtheri. Nĩmwĩhokeire maica makwa, owe Ngai mũtheri. Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. In the mix, asante sana DJ Mac George nĩgũkamiza gũtũtukanĩria rwĩmbo tũkagosha watheru na Easter maũndũ magoka memega ana tũkambararia mwathani na akorwo arĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Thank you nĩ mũtukanio mwega wa rwĩmbo DJ Mac George Msapiri. In the mix tũgĩthiĩ na mbere wega. Happy Easter harĩa hothe ũrĩ ũtigĩrĩra mũthĩ nĩwagĩa na mweke wa gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kũmwĩra nĩ wega ona ningĩ kũmũcokerera na kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona wanjeri wa DKV kũrĩa Karia thengio mũno makĩria na ngeithie Kari wa Rikoni Karia na asante sana na rathimwo mũno makĩria ona toguo visual fraternity yothe tũgũthiĩ patron wa nyũmba na Jeffrey Mũgai mũndũ gwĩtwo Chris Mũritũ wa Bija One wa Star Travel and Tours Asamu Kĩrĩma mũndũ gwĩtwo Bernard Irogo wote mũrathimwo mũno visual fraternity yothe
mothe akarira ciothe marathimo na mugie na Easter njego haria hothe muri na Ngai amwike maundu mega na motugi na magegania ona yitwa marigiti. Asanti sana na gwetheria Bishop na shirika the priesthood kamuteine haria kirigiti thegio rathimo ni mwathani. Dominic Ng'ang'a igekero ni ndakuona na ni ati ningi ngona nyina wa Brian akijira jire happy birthday Ejo wa Mureithi wa Interior Builders Korea Kamakis. Ejo wa Mureithi happy blessed birthday. Asanti sana na kwagerio na gitahi wa makaniko gwetwo gitahi wa pipeline ogajira twa mwe muno kirathimo na ni mutigetwo ni fundi omwe wanyu wetagwo Muna kana Meto. Ngai ahe family kumireria mugia na thayo na mumirerio team blessed and favored. God bless you and do you good na mutoririe kirigiriro ona ninge mwihoko wake na amuonekanagire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni Ngai mwega, ni Ngai mutugi, ni Ngai we hinya na ni Ngai urumbuyagia andu ake na akamahotanira maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Na ngeithirio da Charles Mureithi wa Shira ni student minister kuria Nairobi South Presbytery na mweri 19 niguo arekwo licensing niguo araheo kora kuria PCA Umoja Church. All the best Elder Charles Mureithi wa Shira. Na ni ati riu tukiririkana horo wa kuriuka kwa mwathani witu Jesu Kristo na maundu maria mahanekire ona atumia aria marokete tene rucine makiuragia no kugaragaria ihiga na taguo tungiririkana rugano rwa mwathani Jesu guku thi mari na arutwo arikia kuhunjiria kirindi akimera maringe murimo uria na maringa murimo akiringa murimo uria gukigia kihukanio githoma Mariko 4 muhari wa 35 nginya wa 40 na kihukanio kiarekere ni arutwo magitigira makiinaina wakamakama na gukiriga guikara atia makiarahura mwathani na tondu mwathani ni ahoragiria makumbi ona isteno mwathani arohoreria makumbi mothe ma muturire waku maundu maku maria makugiteire hinya na magakurituhana ona kurehere thayo wake, thayo uria warehirwo ni mwathani witu Jesu Kristo. Uyu ni mundu gwitwo wa thaka wa thungururu ruru rwetagwo muhoreria wa makumbi. Oh yes, kanithani wake murikia inoro makobe uonene ikehutana makeihoro nikieha oneteta megodhira ede tagatinekao muhore ya makobe aikare teo hau erore ya meweka makemokaira Jesu moro wa Daudi okera okera etogutonyerera muhoreria makobe arahoka uhorerie we warareria kuho igawadikira arahoka uhorerie Wetekio wangu kereka ihoro inethayo mutige mutangika ige murekereria mutonyerere maine oi murekereria makombe uria wabekagirwo niguona makombe ona leu aliongoyo nyoi mario ragerera nagireka uboteke
tayo Negukuhe kihuko Uholeria makobe Arahoka uholerie Wewarareria huho Igawa bikira Arahoka uholerie Uwezituri giseirie Nawona tuhoto Lenyadewe wahoto Kubarikiwa nayo. Kanitha wa Kimuri kia Inoro na Muturi wa Muiru. Soy ire when you're in now we do ukirore atwitagaga gayakeha akarehe gikeno akogaria goro iria ithukite mundu muthenia muoyaga kiara-ine kia mathina akamwa bararia arianire na nene ukoleria makobe arahoka ukoleria wewarareria huho igawa bikira arahoka ukoleria uwezituri giseirie Makobe arahoka ukoleria wewarareria huho igawa bikira arahoka ukoleria uwezituri giseirie nawona tuhoto lenyadewe wa muhoreria wa makobe horeria makobe arahoka umahorerie na rohoreria makobe ona nginya ma mirimo na tukaririkana shabiki ogwetwo Peter Githina ari Kenyatta National Hospital warispa uria watu warispa wakangemia kometa kuria Karira Mission Hospital kuria Mwea Ngai akimuririkane na meyumirerie na Jehova Rafa ni kumahonia athengio muno na mwarimu Kemitu wa Muriu thengio geithania kuria kiria-ine Mathioya asante sana na Jaba Makutano thank you so much tugithina mbere na kwihoka Mwathani kwirithagiria mahinda mega maisa no hotani wa Mwathani na Joshua hiyo ni ndamuona na Gerard Mugaithiria Irene Kiara ho na family ona turakiririkana family no ya Irene Kiara ho ni tondu ni matigitwo ni omwe wao mheshimiwa David Jogo na wa Kiara ho akuria Rukanau poreni tena sana mahida maya marito makiana maithorio na afraja wa Kirere ona ni ndakuona nawe urathimo ane Mwathani uhoreragia makombe uyu magereria andu ake na ni ati akamahotanira kwagira muno makiria na getherio Reverend Kiriongi wa kuria PCA Kahonera Parish no ndirandikana mweri 19 tuikigeria thuri thĩinĩ wa Holy Communion na PCMF na igongona rĩrĩ gakorwo kuria PCA Rija wa Thika Church mweri 19 yo wena kwambĩrĩria thaa 4 I know the best thank you muno makiria turingithia rwe haha rwana umwe wake huha nigetha njoke na kiono komita rwitagwo thakame guku ni kwa Inoro muciĩ nĩ wa Tugi no Tana Inoro FM na tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru na kũmwĩra nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe.
kwena hinya thakame-inĩ ya Jesu, hinya wa kũhonania, hinya wa kũmanĩrĩria, hinya mũnene mũno mũno. Thengio na umi wa kĩhuha, nĩ ndona cera ng'ang'a. Asante sana, tũgĩthiĩ na mbere ona toguo ningĩ nĩ atĩ Njoki wa Ndung'u nĩ ndakuona na mũkĩona Thanksgiving njega mũno kũrĩa Rari Parish, na mũtungatĩri wanyu Reverend Caroline Nduta Kĩrago arathimwo mũno mũno makĩria. Nĩ kwĩhoka Mwathani na gwĩtĩkia Mwathani, ona kũmwĩhoka maũndũ-inĩ marĩ mothe. Gĩtawarwo Ngai wĩra nĩ wĩra, ũgeithĩke mũno na ũrathimwo nĩ Mwathani, na ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ ahotaga. Mrs Muhandi nĩ ndageithĩka mũno, no kanjĩra Mr Muhandi, Reverend and Mrs Donu ACK Makutano members Kinamba na the Wandu za kũrĩa Shamata, mageithĩke mũno na marathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Na nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, na matu-inĩ ngathi na Jesu ndakandiga. Ihinda rĩa kĩhonoko mita, wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Ni na ihinda rĩrĩ rĩa kũririkana gũkua na kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Korwo he mũndũ ũmwe wa kĩhingagia ũnabii nĩ mũndũ ũgwĩtwo Judas, na nĩ ũhoro wa mbia na ũrĩa mbia cianeka cianahũthĩrwo ũru kũnina, kũnyamaria, kũraga, ona kwendia, ona gũtunyana. Na nĩ atĩ mbia nĩ ũgwati ona waciona, na mũndũ no ahũthĩre, ona kũ mũndũ kwĩraga ngũhũthĩra mbia iria ciothe ndĩ nacio, ndige nĩ ndakũnina, ndige nĩ wathira, nĩ waharagana. Ihinda rĩa kĩhonoko mita. Na Judas nginya akĩnyemere athĩnjĩri Ngai na Farisai na andĩki a marũa ũrĩa kũmanengera Jesu mamũhe thendi 30 athiaga akungĩtie wara. Paulo akĩandĩkĩra Timotheo marũa ma mbere 6 nginya mũrango wa 6 mweri wa 9 na wa 10 akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũgwati wa mbia, no ũrĩa mbia ingĩkorwo irĩ ũgwati mũno makĩria. Wĩte kamũcemanio na wĩthuthurie. Ona nginya kĩgia wa Esther akĩiyũkĩrwo akiuga rĩu nĩ ndo igareke tumanwo ĩkĩrĩ oraheaga nyendagĩria, akorwo wĩ witũ reke rĩu ũkue, ũrĩa ũtũirio ke rĩu nĩ eteithie, ihinda rĩa mũrĩano rĩu nĩ ithiru, mũndũ eringi nĩ rwanya rĩrĩ. Wewe oh yes, ngĩcoka nĩ ngũkũhoera.
Asante sana tabarira ya kanitha wa Kimuri rushini rwega gatho cia mwanya muno makiria kore dereva wa tabarira ino niwe mutungatiri muturi wa Muiru. Asante sana mathaa macio mana wakorwo na tabarira njega wakorwo kiigwa kiugo ukirathimwo na kiugo na makiria ngoro yaku igituika ya kumiririo tugacokia gatho nawe muthikiriria witu ni gatho cia mwanya kuri we ndu wa gwitikira gukorwo ugithie na mbere na kunyitanana na Inoro FM shesheni hakuhe nawe kuria turehoka wi mwega wi mugitire na ni wonete Ngai akiriuka thiini wa ngoro yaku ni wonete Kristo akiriuka thiini wa muturire waku ni wonete Ngai agikuririkana na agigwika wega na nikio rushini rwa umuthi twarahuka tukiugaga ina kweri rikiambiriria kiero ni undu wa Kristo tukambiriria na kumenya ati ihiga nirieherie na Kristo ndari mbirira-ini ringi ni arikitie kuriuka koguo ona ithue maundu maitu matire mbirira-ini ringi aca ni twaregana na makiria twakorwo turi na witikio ati Ngai ni arikitie kuriukia macio makuite maria me maitu na maria matari maitu makaga gukorwo mari our portion rushini rwa umuthi kiambiriria kieru mwihoko mweru na makiria witikio mweru na karibuni sana haritha ikomire wina dakika 5 tu karibu ni ethereruka in muthenya mwega wa tugane Easter Otulathi na bena wikenerera Easter ugo haria hothe uri happy Easter kuri we muthikiriria witu blessed Easter na Ngai akurathime na gwike wega ti mathaa meri mega nginya thinacara cia rushini tukihoka Easter yaku ni rari njega na no ithiete na mbere o wega na no ithiete na mbere na kuiga Ngai mbere maundu-ini mari mothe ni kiroko kiega gacokeria Ngai gatho na ngatia ritwa riake na ngamwira ni thengio ni undu wa mawiko make ma magegania ni undu wa wega wake uranyonete na ni undu wa tha ciake iria cinjiganite rushini rwega njitagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Oh yes, very good morning to you muthikiriria wa Inoro haria hothe ukiri thini na nja wa bururi witu wa Kenya. Good morning ni warahuka wega muthenya wa umuthi ari Easter Monday turagoca Ngai muno makiria amu Jesu ndari kavuri-ini ringi na to kavuri-ini tu ni ati ona ngoro-ini citu ndari kavuri-ini ngoro-ini citu ni ariukite ngoro-ini citu ni eheretie rumena ngoro-ini citu ni eheretie wiru ngoro-ini citu ni eheretie guthugundanira uru ngoro-ini citu ni ekite o kaundu ati gukua gake na kuriuka gwake gutina korwo ni wira wa tuhu ni ndiwe kana hari kaundu hihi gagikikite thiini waku na angikorwo gutire no wega withugunde wite mucemanio no menye wi njira-ini ya riuriro ni tuoka muthenya wa umuthi tugoce Ngai twambararie Ngai muno makiria tunyihe mbere yake tuhere mehia maitu tuitane na iguru nake awa uri muthingu muno na mutheru muno atuigwe na tucokerie mahoya maitu nguririkania ati muthenya wa umuthi ari Monday riu ciendete wega thaa 10:06 no utwarithie kutukana ndeto ciothe cio kinyaniria amwathi kure muno wa Facebook ni gukora ngirora ndumiriri cio wega ta wega wathi kure muno wa YouTube ona kuno tuko tukira ndumiriri yaku oro gwata TikTok ya Inoro FM turi live muno cio wothe nie wanyu turi ndiagioka mood iko sawa kabisa na doka nigetha twaranie nawe muthikiriria wakwa doka nigetha twaranirie nawe we twendete doka nigetha atugoce na tuhoe hamwe ona ninge twaririe kiumia giki tukire hatari ngaja iguru no nginya riguturirikana thiini wa Kristo Jesu. Amen. Umuthi ni tariki 6 na mweri ni wa kana mwaka ni wa 2026 atukirora wega ni turona na kweri Ngai witu ndarikanitie na ithwe ni turona Ngai witu ena mifango miega iguru rigie miturire itu ena undu mwega thiini wa micii itu ena mifango miega thiini wa ngoro citu na makiria muthenya wa umuthi ukiambiriria kiumia giaku
ndugakiriganirwo ati kiumia giaku gikwambiriria wega, Ngai ari thiini wa kiumia giki. Kiumia giaku gigukorwo kirigia gukorwo gigitiriha wega uri na Mwathani. Na nigwenda tunyitanire na mundu gwitwo Phyllis Mbuthia na rwimbo rwega githi tiwe tondu nima githi ti Ngai, githi ti Roho Mutheru, githi ti Kristo turi muoyo muthenya wa umuthi. Karibu sana twaririe kuria gwa 22989 tuma ndumiriri nguhi endithiria murata waku Monday ya Easter ya kirathimo, mwendithirie mahinda mega, mwendithirie muthenya wa kirathimo. Good morning, karibu sana. Etagwo Phyllis Mbuthia, rwimbo rwega githi tinywa tatu mwatumire. Tuone na makiria tukorwo turi akurekerwo mehia na makiria ginya kuona muoyo githi ti inywe atatu. Amina. Inatiwe Ngai warutire, haleluya. Inatiuro agekeno kena na modora tomashegera, akero wethiere na layo dire wakuna morehe, mondora tuere yuko nyongo niodo wathire kuingia na rogoro na gaikuru kaitherero irathero na ithuero hatare mundu ngimuria kiuria. Haleluya. Nithutiwe Mwathani watumire ngoro yakwa igie mwihoko, wirutire niguo ngwere ndeturire na thayo, aria handikitwo thire ukionekane murehe. Ithutiwe Ngai, ithutiwe Ngai, ithutiwe Jesu, ithutiwe Roho, ithutinywa tatu mwarutire wira uyu. Ndoetwo na mihigo ya mehia na minyororo ni ngoma, o mwaka kandirikania mushara wa meya legekuo, na niega kenye tonikia na kengire konkenane, gakyo ya kangonduga kwa gatorera modeteli rote gongona riatino woire tweke oro yo ya mawe ya makoa. Ithutiwe Mwathani watumire ngoro yakwa igie mwihoko, wirutire niguo ngwere ndeturire na thayo, aria handikitwo thire ukionekane murehe. Ithutiwe Ngai, ithutiwe Jesu, ithutiwe Roho, ithutinywa tatu mwarutire wira uyu. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ithutiwe ndo waku Ngai wakwa waduteire moroguo, tondo nakeyo irone wendo ndaigana gugukararia. Roho wakwa agituika muira wa ma wamoriokia kuria guo, wathorea wathitangaga muki wamba muteiguru ndeturire ndikenere hatare mundu nginjuria kiuria. Ithutiwe Mwathani watumire ngoro yakwa igie mwihoko, wirutire niguo ngwere ndeturire na thayo, aria handikitwo thire ukionekane murehe. Ithutiwe Ngai, ithutiwe Jesu, ithutiwe Roho, haleluya. Ithutinywa tatu mwarutire uyu. Inoro muge ni mutare. Wakirio kenjohora mashengera marando eto nengoma, aria handikitwo thire
tiwe ngai ngoro yakwa rĩu ithe tiwe Jesu no ikemera ithe tiwe roho haleluya ithe tinywa tatu marutire ithe tiwe mwathani watumire ngoro yakwege mwĩhoko wa wendo werutire naguo netorere na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthiĩ ũkĩonekane mũrĩhe ithe tiwe ngai ithe tiwe Jesu ithe tiwe roho ithe tinywa tatu ũmũrutire wĩra ũyũ. Amen, amen and amen. Ithe tinywa tatu mwarutire wĩra ũyũ. Na turanira rushini rwa ũmũthĩ tukauga nĩ ariũkĩte ndarĩ haha Kristo nĩ arĩkĩtie kũriũka na niwe kũriũka na niwe muoyo na mũthenya wa ũmũthĩ nama Kristo nĩ ariũkĩte kuma kũrĩ akuo. Oh yes. Na reke tuge gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa magegania Ngai atũheire tondũ ndiũĩ kana nĩ tũngĩtũraga muoyo na ndiũĩ tũgĩkinya atĩ tũtingiugaga nĩ tũkona muoyo wa tene na tene tondũ Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ agĩtũma mwana wake wa mũmwe na mwana wake wa mũmwe nĩ okĩte nĩ arĩkĩtie gũtukwĩra nĩ ũndũ wa mehia maitũ tũkũmia ngoro citũ nĩ ũndũ wake atĩ na Ngai akĩenda kĩrĩndĩ na agĩkĩenda kũna Ngai agĩtwenda na agĩtwenda kũna na akĩheana mwana wake wa mũmwe nĩgetha arĩa othe mamwĩtĩkĩtie ũrĩa wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanatuĩke wa gũthira. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa metĩkĩtie ũrĩ ũmwe wa arĩa mena wĩtĩkio wa Kristo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgakiuga na ithuĩ tũgagĩkũria atĩrĩrĩ nĩ ũrũmagĩrĩra maathani ma Kristo nĩ ũrũmagĩrĩra kĩrĩa gĩkenagia Ngai nĩ wĩtigĩrĩte Ngai nĩ wĩigaga Ngai mbere ya maũndũ mothe tũgagĩkũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ reke Ngai agũterebe mũtũrĩre waku reke Ngai akũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai ndatũmenaga tondũ ira nĩ tũragũire Ngai ndatũmenaga tondũ ira nĩ tũrathĩnire ndatũmenaga tondũ ira nĩ tũrekire ũrĩa agũtagĩrĩire no ĩndĩ twĩna ngoro ya kũhoya kũrekerwo na kũmenya mehia maitũ na kumbũra mehia maitũ Ngai nĩ atũheaga kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai arohe o ũmwe witũ kĩambĩrĩria kĩerũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Amen, amen, amen and amen. Titherũ Ngai arotũhe kĩambĩrĩria kĩerũ na akorwo hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ marĩ mothe atũrathime mawĩra-inĩ maitũ marĩ mothe akorwo hamwe na ithuĩ maũndũ marĩa tũgwĩka kiumia gĩkĩ Ngai etĩkĩre gũtũtongoria na mũno makĩria tũhe kĩrathimo gĩake kĩrĩa gĩtaimagwo nĩ kĩeha ona kana maithori. Nĩ njũĩ mũndũ ũkĩrĩte na gĩtũmi ngũrani and especially mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa thigũkũ no kũrĩ na mũndũ ũkĩrire nĩ tondũ wa wĩingĩ wa matarania ndoĩ okĩra athikũ Kamungu na witũ ndoĩ okĩra nĩgetha arĩe kĩ mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Jabu witũ no ũndũ ũrĩa tũĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai amũrĩkĩra makinya maitũ nĩ amonagia kũrĩa tũgũkinya hatarĩ nganja. Rĩrĩa werekeria Jehova Ngai akorwo akĩmũrĩkĩra makinya maku no agũkuonia harĩa ũgũkinyanga na koguo kiumia gĩkĩ Ngai witũ aromũrĩkĩra makinya ma magũrũ maku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai witũ arokwe nyingĩ ona makĩria. Ngai witũ aro kuhotanĩra mbara ĩyo ĩragũtanga thĩinĩ wa Kristo Jesu na kũhe kĩu ũrerirĩria thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ kwĩna andũ aingĩ mũno makĩria marahũkĩte arĩa magĩkorwo magĩtwandĩkĩra tũhoere hamwe na ithuĩ wa Karura nĩ ũndũ wa financial breakthrough nĩ ũndũ wa wĩra wakwa nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩakwa nĩ ũndũ wa health yakwa nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ matangaga andũ marĩ mũhuro ũyũ wa riũa no nĩ ũndũ njũĩ nĩ atĩ ũrĩa twĩhokete ndarĩ orwo nĩ hinya. Nĩ ngwenda ngũnengĩrĩrie ciugo ici atĩ ũrĩa wĩhokete ndarĩ orwo nĩ hinya. Ũrĩa wĩhokete ndathiaga na mood swings. Ũrĩa wĩhokete nĩ Ngai ũtoragwo nĩ hinya. Ũrĩa wĩhokete no agũteithie na ndeithie nĩ ndakanyihanyihĩrwo nĩ ũhoti. Njugaga maita maingĩ tuonaga kũhotwo kwa Ngai rĩrĩa twanjia kuona hinya witũ. No ũngĩanjia kuona hinya wa Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ ũrĩa agakuona kũhotwo gwaku. Nĩ ũrabatara mbeca cia kũrĩha nyũmba we ndũĩ kũrĩa ũngĩruta no Ngai witũ nĩwe kũrĩa ũngĩruta. Nĩ ũrabatara gĩa kũrĩa gĩa kũnyua we ndũĩ kũrĩa ũngĩruta no Ngai witũ nĩwe kũrĩa ũngĩruta. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ arotongoria makinya maku
thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tarutu aria maraire magitega utuku mugima, mandiko muga makiuga turaire ha tugitega utuku mugima, no riria Jesu okire akimonia haria meguikia neti, makinyitia nyingi nginya igikire makokuweka. Koguo it is not about you, ni horo wa Ngai oke aingirire. Ngai witu aingirira situation yaku, utauma na dawa, mbeca cia dawa, uhonio ni ukuonekana. Ngai witu aingirira situation yaku, utaimanagia kuriona kana gia kunywa, nige kuonekana thĩinĩ wa Kristo Jesu. Gukuringiriria no gutura guringagiriria wihoke uyu utoragwo ni hinya thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tikihandite wega thaa 10 gaituke dakika 19 ni geto wakaruru wa nyuto. Enema ni tabarira ya gugithireruka rucini rwega Easter Monday ino ya kirathimo ya magegania iria turagikiuga Kristo niwe gitumi gia season ino na makiria rucini rwega ngona ndumiriri ni irikitie kuingira kuria gwa 2989 kureto gukwirite wandike ndumiriri yaku nguhi utira ni warahukite utwire Easter yaku ihana atia iragutwarithia atia nucio ngenda gukorwo ukihoera muthenya wa kirathimo kimwendithiria ihinda riega maya mothe ni tugukorwo tukimamukira na gitio kiria kiagiriire makiria tugithoma nginya ndumiriri yaku thiini wa Kristo mwathani. Thank you ndukariganirwo o tuthite na mbere o wega ikereka riri ritu ria mbere ni ikereka ria tugukorwo tukinyerekia mbere ya Kristo, tugukorwo tukinyerekia mbere ya Ngai. Mavataro ni turamenya ni maingi, turamenya mavataro ni matiganite, tutiramenya ni kiru cini rwa umuthi urahoya Ngai agwikire, Ngai akuririkane, no ni wega gucokagiria Jehova ngatho hindi ciothe. Ni wega kwiraga Ngai witu ni wega ati wakira rucini warahuka rucini Ngai akwarahura na kuhe favor ya muoyo ukaririkana gucokia ngatho tondu wihokeku wake ukoragwo uri wa magegania, wihokeku wake ukoragwo uri wa gukinyanira na kwina hinya thiini wa kuriuka gwa Kristo, kurina hinya thiini wa kuriuka gwake. Turauga atiriri ithue ni tuonete hinya uyu, na hinya uyu niguo tukwenda gutwarana naguo, hinya uyu niguo tukwenda gwitikia rucini rwega. Ugo wakarua korwa agikwira uhoro wigi riria Ngai aingirira thiini wa situation yaku ni maundu matikaraga uria marari ringi. Riria Ngai akunyita guoko na mandungithie njira iria urathiaga ya kura ugukorwo ugithie njira iria ya gutura muoyo. Koguo muthenya wa umuthi Kristo arotunyita guoko, Ngai arotutereba, Ngai arotumurikira makinya maitu tukimenyaga ati ithue ni tugukinyanira tondu Ngai witu ni wa magegania. Turi na mundu gwitwo Philip Kimani na rwimbo rwega athire wa wendo thaa 10 riu na ndagika 22. Inoro mushi watu ginotana Inoro Mugeni Mutare Doragana direito engare hatia Ye wawendo amodarapa Doragana direite otakureha Ire watu gioyo munene wangai Irene morata verutiria gekua Yegelandweke ugai wa moyo Inga kerutera twarana genani Gete kanyame kulu erenuma ya gekuo Ide nyare akwa ya gokwa yoya Ake mweke wagotora moyo Oti wakwa wakagana Kehenya Akeinya Wike mwana wangai Epanerera Anereirewe Akirerera Onoke Epanerera Anereirewe Akirerera Wike movingu Epanerera Anereirewe
Bushi watu binotana. sana Philip Kimani Roshini Rwega ati ni nduraga na thire itakahota kuriha tene na tene thire wa wendo wa mutharaba ini ma Jesu ni werutire ugikua nigetha ndure muoyo na no tucokirie ngatho tutingihota kuriha thire uyu tutingihota kuriha na ma ona ciiko citu ona ki tutingihota kuriha uria tutungika no gwitikia uria tungika no kuiga Ngai mbere maundu-ini mothe uria tungika no gutiaga Ngai na kwendaga kumwathikira muno na makiria gucokagia ngatho
na kugaga we are grateful tondu nima we are grateful ni tha ciake na wendo wake wa magegania. Ngirora oguo muthikiriria wakwa ngona ari tha 10 na ndagika 28. Good morning na turaririkanio kiroko kiega. Turirikane ati riria tuingira thiini wa mahoya kana riria twatuika a kuhoya tukaririkanagio mahoya ni mahoreragia ngoro ya mundu. Mahoya ni mekiraga mwihoko thiini wa ngoro ya mundu. Mahoya ni matumaga mundu agauma na undu ugukurituheire, uma na undu ugukuanitie, ukirikia kuhoya ukona kweri murigo ucio ni waurwo. Mahoya gutire hindi mari matuika matuho muthikiriria witu. Mahoya gutire hindi mari makorwo ati ni magaga uria uiguaga na ucokagia, no aga gucokia na ihinda riria tungienda kana ihinda riria ithue turi tandu tungikorwo tutaimite, no riri ni acokagia mahoya ma aria athingu na aria mamwihokete. Kugo na rucini rwega tukihoya Ngai witu atuike wa gutuhe kuhorera kwa ngoro, gutwehereria ruo tungikorwo turi na ruo, guturathima na kiria tungikorwo tugibatara, guturathima na ugima mwega wa mwiri, guturathima na micii ina thayo na ina gikeno, guturathimira biacara-ini citu, mawira-ini maitu, guturathimira nginya ciiko citu kiroko kia umuthi. Ndukariganirwo ati Ngai witu ni iguaga na agacokia mahoya, na niwe uwi rucio rwaku rugakinyanira atia, niwe uwi rucio rwaku ni kirugwetereire na ni kindu kiega tondu Ngai witu atubangagira mibango miega na mibango ya thayo iria kinyanagira hindi ciothe. Na ni kwinyerekia twinyerekagia mbere ya Ngai, tukumwatha tumwathaga riria tukuhoya, ni kwinyerekia twinyerekagia mbere yake, ni kwinyihia twinyihagia na kiroko kiega tugukorwo tukinyihia mbere ya Ngai, tuke hamwe tucokie ngatho, tuke hamwe tumwaririe, tumwire ni twitikitie thiini wa hinya waku, ni twitikitie thiini wa ciiraniro ciaku, ni twitikitie thiini wa maria mothe mwathani ugaga ni ugwika ni wikaga, ni twitikitie. Hihi we muthikiriria ni ukunyitanira na ithui thiini wa gwitikia guku, tondu turerwa atiriri Ngai witu ndaugaga akaga gwika. Ona Ibrahimu ihinda ni angionire ta ikarire muno, kana tari kwirirwo tu erirwo mena Sara, no ni Ngai ni okire uria merite ni akumacenjeria maritwa maona ni akumacenjeria muturire, ni Ngai ni okire na agicenjia. Ni maundu mariku macio urabatara kuhoera rucini rwa umuthi. Ngai arakwira ni agwetereire kuigua kuma kuri we, na ni etereire kuigua kuma kuri ithue, tondu aratwira jitai, call unto me, jitai, na nigutuika wa kumucokeria, and I will answer you. Karibuni sana, reke wakarwa tuingire thiini wa mahoya nigetha Jehova ni etereire kuigua kuma kuri ithue, ni etereire kuigua kuma kuri ciana ciake, tutakumwatha turia kwinyihia na kwinyerekia mbere yake. Right, tuko tugitikia na tuhoe na uririkane gukwira ati murata Ngai ni okaga. Gatagati-ini ka maundu maria ungikorwo wina mo ari ngatho kana ciuria, Ngai witu ni okaga. Ndari ithaa atangiuka, ndari ihinda atangiuka, na koguo na rucini rwa muthenya wa umuthi no oke. Undu umwe uheaga riumbiriria muno tugithimbira-ini ya Ngai na mahoya ni ati kumenya uhoro wigi mundu uria waturaga karia-ini miaka 38. Mundu ucio ni atumaga o muthenya ndokira ngenda kuhoya Ngai muno makiria. Mundu ucio ni atumaga o muthenya ndokira ngaga gukua ngoro, because I imagine agikorwo nani mwenyewe ndira kinya miaka 38 na already ndina ciana, ni kuga mundu ucio ni aikarite hau kahinda karaya muno. No gwikara hau kahinda karaya muno gutiagiririe Jesu oke amwire oya gibari giaku witware, na koguo no muthenya umwe ukiaga ukirwo oya gibari giaku witware. Ndiwe kana muthenya ucio ni umuthi tugithi kuhoya na gwitikia, ni ngondo menya ati orogwata mundu uria wari hau karia-ini miaka 38 aikarete for 38 years na Ngai no okire. Ya ukoro within wa stagnation, ndwiriga ukona wira kahinda ka mwaka mugima
mieri itandatu, you know, I don't know, no undu njuwi ni ati muthenya umwe ni wakiire akirwo oya givari giaku na witware ona kwagite muraiko ngiujuga uguo ni kuga ona kwagite kamwihoko Jesu ni okire na koguo twitikie na tuhoye. Muthamaki wa thamaki Ngai mwega, Ngai muigwatha mahinda magituka mbere ya kurushini rwa muthenya wa umuthi twikugoca na twikwambararia muno makiria ni undu wa utugi na tha ciaku nyingi baba witu. Thengiu ni undu wa gutwarahura, thengiu ni undu wa guturokeria mihumu yaku ti theru nduri urariki hamwe na ithui, ti theru wina meciria mega iguru ria muturire witu. Twagithengira gitini giaku kionene na giki kihurite hinya na giki kihurite uhoti tondu we niwe Ngai witu, we niwe tucokagiria mahoya maitu. Ngai ungikira tutiwe tungirora ku muthamaki mwega, we niwe wanarua bara cito, we niwe wanatwambararia, we niwe wanaturathima, we niwe wanarega na ithui, we niwe wanakunika kanua ka mbirira Ngai nigetha mbirira itigatumirie muthamaki mwega. Ni undu wa gitumi kiu ni twagucokeria ngatho, ni undu wa gitumi kiu ni twakwambararia muno makiria muthamaki mwega. Ti ati tutiuwi ni kuri na andu aria maciaritwo thutha witu Jehova Ngai, indi ndaika-ini ino metuvuri ni muthamaki mwega. Ithui ni tha ciaku twiguireire, ithui ni wega waku tumite tukorwo turi muoyo muthenya wa umuthi. Amukira ngumo, amukira ngatho, amukira rina gitio giothe ni giaku. Gatagati-ini kaya marathikiriria ni kuri na makiri mena ngatho Jehova Ngai, mena ngatho ni tondu umekite wega, mena ngatho angi ni maragurire makari, angi maragura manyumba, angi marahikania, angi maragia ciana na angi Mwathani marona mawira. Andu acio the Mwathani makiriona ngatho makureheire baba witu, gitikira kuririkana ngatho ciao, gitikira kumeka wega Mwathani mwega. No ningi gatagati-ini gaitu Jehova Ngai gutiagite andu matihite muthamaki mwega, gutiagite andu makinyite mwisho muthamaki mwega, gutiagite Mwathani andu aria Mwathani marathinika ni undu wa mbeca muthamaki mwega, mena mathire maingi baba witu. Gutiagite andu Mwathani marakurio gokare thiini wa biashara ciao. Undu umwe njuwi muthamaki mwega ni ati Jesu araigire it is finished my father, ni kuga ati Mwathani mathirite Ngai, we urahotire kundihira thiri uria urari munene muno makiria wa mehia. Ni undu uriku ucio Jehova Ngai utangihota kunjikira? Egithe kiugo giaku gitiugite we utahotire Mwathani kuiga muruwe, no ni wamurehire guku thi nundu wa mehia maitu. Ni undu uriku ucio Jehova Ngai utangitwikira? Itwagutia muno Ngai, ni twakwambararia muno baba witu, tukaga mbere-ini yaku Ngai twenyihitie, twakuhoya ugatuigua muthamaki mwega. Ona rucini ruru Ngai ni tuoka, ona umuthi Ngai ni tuoka. Ya ukora muthenya wa ira Ngai ndunacokia mahoya maitu, ya ukora muthenya wa ira Ngai ndunatuigua. Ona riu ni twaroka nja-ini ciaku, twaroka tukiringaringa baba witu, amu kiugo giaku kiraigaringaringa Ngai ne ngumuhingurira. Twaroka Jehova Ngai tuturitie ndu citu, amu uteithio witu na riu umaga na kuri we. Undu umwe tuwi ni ati muthenya umwe ni ugakia, na muthenya ucio twahoya ukorwo ri muthenya wa umuthi Ngai. Twirwo oya givari giaku witware, oya givari giaku kia mathina ni mathire na mathire, oya givari giaku ati umuthi ni wagia kana gaku, oya givari giaku ati umuthi ni wagia wira waku. Ithuĩ maundu macio ni tumoe ni mari hinga, ni tondu we ndũnyihanyihĩrwo ni hinya na ũhoti. Ngai witu hinya waku ni muingi, naguo ũhoti waku ni muingi. Twagũthaitha Ngai, ndubataraga Mwathani mũraika oke nigetha aunjuge karia. Kiugo kimwe giaku Ngai no gituhonie, kiugo kimwe giaku Ngai no gitucenjerie muturire. Ni tukwihokete Ngai, ni tugucũthĩrĩirie Ngai, rĩrĩa tũraririkana kũriũka kwa Yesu muthamaki mwega. Twagũthaitha riũkia maũndũ maitũ marĩa makuĩte, riũkia biacara citũ Ngai, riũkia wĩra wa moko maitũ Ngai. Amwe itũ nĩ tũthiaga mawĩra, ĩndĩ tũtingiona Mwathani kũrĩa ũteithio witũ kana baida itũ ĩthiaga Mwathani. Riũkia Mwathani bamĩrĩ citũ, Mwathani kũrĩa andũ arĩa mamenanĩte, brothers na sisters Jehova Ngai, tũkĩririkana kũriũka kwa Yesu muthamaki mwega. Riũkia ũrogwata ihiko citũ muthamaki mwega, riũkia wĩtĩkio witũ Ngai gatagati-inĩ gaitũ. Nĩ kũrĩ na andũ makũhoyaga mũno, no rĩu matihotaga gũkũhoya Ngai, wĩtĩkio wao nĩ wanyihanyihire. Ngai mwega, Ngai mũigwatha, Ngai mũtugi, riũkia baba gũgwĩta gwitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wewe Ngai wa ma, wewe Ngai mũtugi, wewe Ngai mũtwĩcirie meciria mega,
twaguthaitha tu Ngai, twaguthaitha tu mutura muoyo, itikira kuriukia maundu maitu, ndona tuima muro waku wa mumwe uramuneanire ni undu wa mehia maitu Baba. Ni undu uriku cio Ngai ungituima, ni undu uriku cio Ngai ungiraga naguo, ni undu uriku cio Ngai witu tangituhe. Ni twaguthaitha muno Ngai, riukia maundu maitu, riukia biashara citu, moko maitu Ngai mariukie. Twitikirie Ngai twathi wira, tukona umithio Baba, tukahunduka na irathimo ciaku thiini wa Kristo Jesu. Hamwe na uguo twerigiciri na thakame ya Mũrũguo oyo areitekire muti-ini Baba, itikira uruo no ri kundu gatukore Ngai ungikaigua twabangirwo rugoro ugetikira Mwathani tugere ya kianda, na nigetha uruo wothe Ngai ndukana tukore. Nayo miguu iria igerekagwo Jehova Ngai itwerekeire ni andu aria Mwathani monuhaga cioneki, ni andu aria Mwathani monuhaga iroto. Ngai witu mutunangiri miguu urotunangira yothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na kukanu gothe Mwathani gakarohoka gutukirira Ngai ugagacirithia kuringana na kiugo giaku thiini wa Kristo Jesu. Twaneana Mwathani station ino moko-ini maku, kumagia uria munene muno nginya uria munini muno makiria Baba witu, turathime no twike wega. Twaneana Mwathani kambuni ya Royal Media moko-ini maku, Ngai witu kumagia bosses aitu Jehova Ngai itikira gutwika wega thiini wa Kristo Jesu. Hamwe no guo Jehova Ngai urogota bururi witu, uririkane Mwathani atongoria a makanitha Jehova Ngai othe twamaneana moko-ini maku, meke wega thiini wa Kristo Jesu. Mundu wothe werungurwo mugambo wakwa rucini rwa muthenya wa umuthi, ndaguthaitha wigue ihoya riake. Ona aria maremetwo ni kuhoya, wewe mutugi na wewe muiguatha, meke oro wega Jehova Ngai. Na wona weka uguo ngumo gathori-ini gitio ciothe ni ciaku. Twaona macio manini Ngai witu, twitikitio na maretana hoya ni umoe na ugutuhingeria oro wega-ini waku na wa Mũrũguo Jesu Kristo. Twahona twacokia ngatho. Amen, amen. And amen. And amen. Thank you. Tunitanire na mundu gwitwo etagwo Mary Githinji, rwimbo rwega atinie gwihitha thakame-ini. Ireke twihithe thakame-ini ya Kristo, haria tutangiona uru, haria tutangithinikana, haria tutangithira. Inoro Mugene Mutare Inoro Shesheni hakuhe nawe.
Asante sana Mary Githinji kiroko kiega tenie gwihitha thakame-ini ya Jesu iria yaitirwo mutharabaini iyo niyo gwenda kwihitha thiini wayo tondu ni ndiramenya ati hau niho hena uhuroko uria wama. Rwimbo rwatukinyithia riu thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 13 warahukatia rucini rwa umuthi. Turathi na mbere na gukuhoera Easter ya kirathimo, tugithi na mbere na gukwendithĩria kiumia kiega, muthenya mwega, we utakibrekete wira-ini thashia rugendo, we ukuroka gwaku wira-ini, Ngai akurathimire kio giaku, nawe gukorwo gigicokereria tokorwo you had traveled, Ngai arokuhe thashia rugendo. Nituonete mitino ikioneka, nituonete maundu ma maithori makia makioneka mabarabara-ini maitu, anikio tukuhoya Ngai atuhithe na thakame yake, ati mushukani ndagatukinyire, na mushukani mifango yake ndigatuike ya gukinyanira, ndigatuike ya gukinyanira thiini wa ritwa riake. Na ndirona ni urikitie kuingira na SMS ya 22989. Ndirona mundu etagwo Waithaka chairman boda ya kuria Ndunyu Njeru, we urauga ndukire na uru na ni ukugeithia muthikiriria wothe no mwendithirie ihinda riega ria Pasaka. Asante sana Mary wa kuria Kiaragana Kirinyaga, onawe ni urikitie gukorwo ugitu request rwimbo no ragikiuga atiriri gukua na kuriuka kwa Jesu ni rukurathima ngoro yaku. Michael Jogu wikura mwena wa Kithirigwi, thengio muno ni undu wa ndumiriri yaku nguhi. Ngeithi kuri Kariuki wa Comfort Homes, Paul Kefisho, QBE, HSC, odumwe na patron ndagitari onake OGW. Rushini rwega, uwe na wakati mwema. Aha, thank you muno Wanjiru kure mwana wa TikTok na kuo andu ni mokirite wega muno makiri matogoto ni TikTok 254 arajira haidi mitambo-ini God favored me ukajira Elizabeth kuma kure mwana wa Saudia ukajira mitambo-ini na ngeithi family yaku rutwe Easter mekure mwana wa gathiri thank you muno makiria andu ingi nio maratwandikira na no wega menye uratwandikira muno uri kwa bũrũri witu wa Kenya. Charles kuma kure mwana wa Nyeri, thank you muno ndakuona gona akijira niko Muranga, watu wa Muranga wasalimike sana. Itekera kunyandikira kuriori no ratuthikire muno ri kwa bũrũri witu wa Kenya nigetha nani God wa gutambura SNN ukajira wikure mwana wa Thika Alex ukajira salimia mama akiwa pale Muranga. Alex asante sana. Gona mundu gwito Irene Tours ukajira niko Nyeri, salimia wakazi wote wa Nyeri tetu Nyeri guothe mageithike. Official mwoko ukajira Makogo ni mwara hukite wega muno makiria, ni gatho muno makiria. TikTok ya kure mwana wa Inoro FM na yo wega tabega ni kundi nigetha ngoro ngimenya no na wiku. Gona mundu gwitwo mama Elijah akijira kure mwana wa Mai Mahiu. Gona mundu gwitwo Samuel akajira ekure mwana wa Atlanta Georgia. Thank you muno makiria, salimia watu wa Ngesha, thank you. Muranga town tuko tuned etago Simoni Bogo ona mundu ugwito Anke Rajira niko Githurai. Asante sana watu wa Githurai, watu wa Roi, watu wa Ndeya, asante sana watu wa Kimende, nimewaona nyinyi wote. May the Lord bless you and do you well. Isheni mushikure mwana wa TikTok. Thank you na mukira ingi muno mucio Ngai amurathime na amuhingirie meririria ma ngoro cianyu. Yes. Na kiria ugikorwo kihoera, kiria wonaga ta kiarirwo ni ngige, kiria giokire gikiiywo, kiria wonaga ta gigiaku na gigoka gikiiywo rucini rwa umuthi, wihoke Ngai, believe in the process. Itikia rugendo ruru ugitwaranaga na Ngai tondu akorwo ogitiar giaku gitekiri giaku na kiria kiri giaku Ngai no nginya gitigirira ati ni giacoka moko-ini maku kana ni akuhe kingi kieru. Yes, no agithio ni kivu ndageithika muno kuria Boston Kevin. USA. Asante sana. Wagithio ni mundu gwitwo Dinta Qatar. Dinta thank you Dinta Qatar Doha. Okay. Marajira ni marahukire wega ta wega. Na me Inoro. Dikona no nile shusho ugiraugaga we aturaga Inoro. Ngai amarathime muno ndorete maturaga Inoro.
na meke wega. Ameni. Eni. Thank you so much. Eni matutio ya godo cio no huthu aca ni tumenyaga ati ni urata na wendo ni tuonete wendo waku muthikiriria ona ndumiriri yo tutumagira ona thimu yo tuhuragira tondu ni tuko tukiamukira thimu yaku kahinda gatari haraya ni tumenyaga atiriri ati ni gutwenda na makiria gukorwo ukigwa haha ukiganira ho Ngai witu akurathime na gwikage wega mahinda mari mothe na yes aguturie matuko maingi nigetha tuture turi hamwe tukiaragia wega wa Ngai tukihunjagia hinya wake tukihunjagia na tukiumanagiriria thiini wa ritwa riake. Amen. Ni ndona kuria gwa mwena uria ungi wa team ya Thereruka tugitumirwo register na nituko tukimithoma koguo thengio muno Rachel Jenga wikure Iraki Baghdad nituguthoma register iyo no kwa ihinda riri rekasabe tutoikirie tu hanini na nitugucokereria nigetha twambe tunyitanire na murata witu edete ogwitwo Edith Wairimo akanira rushini rwa umuthi na agakiuga wi Ngai wa Ngai ciothe yatigario ndagika cigana ndagika 7 na Edith re Edith na rwimbo rweru rwetu Yesu ndiye dereva. Asante. Ndagika 7 cihande wega thaa 11 cia rucini. Wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai munene waita ndaguthathaiya wengai utahotagwo munene wanene wengai wangai ciothe ndaguthathaiya wengai wangai ciothe muthamaki munene wengai wa mutosha itadaguthathaiya wengai utahotagwo muthamaki munene wengai wangai ciothe ndaguthathaiya nĩndagũtũũgĩria Ngai ndagũtũũgĩria nĩndagũthathaiya Ngai wengai wangai ciothe muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria nĩndagũtũũgĩria Ngai Jesu nĩndagũthathaiya Ngai wengai wangai ciothe muthamaki munene ndagũthathaiya ndakwĩnyihĩria. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wengai wa ciranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima wĩ Ngai ũtaugũkagwo ciranĩro nĩũhingagia werire Iburahĩmu nĩũkamũrathima rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima ndagũtũũgĩria
ndagĩtarĩ. Nĩndagũtũgeria Ngai, nĩndagũthathaiya Ngai, we Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya ndakwĩnyiheria. Amen, amen. Thank you so much. Ene manegai wagai ciothe. Na tugaikirikanio rucini rwega thiini wa ibuku ria Johana 11. Tukaririkanio wega horo wa mundu gwitwo Lazaro. Na Lazaro ni agikuite, na Lazaro ona ihiga nirekete atia, ona ihiga nireigereirwo na Lazaro. Andu makirora uguo ni makionete Lazaro muthia wake ni wagikinyite. Lazaro turakiri nake no Ngai ni arakimwendire muno. Lazaro twahoya Ngai akuhe kihuruko kiega gitathiraga. Nima ni ahruite bara na utheri wako, na utheri wa Kristo mutheragira mahinda mari mothe. Na ahruite bara njega ya witiki na kihitahitano. Yes. Na ni arikitie gutoria bara, no uguo tiguo kwari maitho-ini ma Ngai. Uguo tiguo kwari hari mifango ya Ngai, tondu Ngai ari na mifango ingi hari mundu gwitwo Lazaro. Akiroko kia umuthi turerwo atiriri, no matter how our situation they might seem dead, no matter uria biacara yo yaku ni urona ni kwite, na ni urarigwo nginya thiri uria uaccumulatetwo thiini wa biacara ino, ni urarigwo ungikuriha atia. Ni urona nama maundu maria makoretwo magithie na mbere, aca maundu makwa ni makinyite muisho. No turerwo riria Jesu oka makinya make amakinyukia thiini wa muturire waku. Torio kira gikinyukia thiini wa mucii wa Lazaro. Makinya make ni mokaga na maundu meru, tondu kuriuka it is possible. Kuriuka gutiri haraya na Kristo. Kugo ona we rucini rwa umuthi Kristo aro kana makinya make muturire-ini waku, maundu-ini maku, tondu kuriuka gutiri haraya nake. Na mwihoko ugacokio ngoro-ini citu, mwihoko ugacokio meciria-ini maitu, na Kristo akonania hinya wake no nene wake. Amen, amen. Amen, amen, and amen. Na maundu maria makuite na warogota magathikuo. Ha ni ho njiraga mundu ati kwina mwihoko mundu gwitwo Njogu witu, kwina mwihoko mundu gwitwo Sunboy. Tero ni ku imagine Mose witu mundu urakuite na mundu urathikitwo na mundu uranite kaburi muthenya umwe na akanina kaburi muthenya iri. And I'm here asking myself, athikwo ri, akua ri, athikirwo hau igice kihinda-ini kiu ri mathikaga hau. Okay. Tero ni gwiciraga ko ni ta ithu gikuyu-ini ri mundu ucio ni angiakorwo mosari. Na koguo imagine kahinda ga gukua na kahinda ga guthikwo na kahinda ga kunina nduku ya mbere na ya keri. Uguo ni kuga undu ucio ni wari muriku. Undu ucio korwo ni andu aria maragio horo magigwo uhoro urari muthiru, mundu ucio ni arakuite na agathikwo, no hau tiho rugano rurathirira. Ona we maundu macio thikite hau tiho rugano ruguthirira thiini wa Kristo Jesu. Amen, amen and amen. Na kurika mundu ta Mary na Martha ni magionire Jesu ni ahititie ni kwaga kuhanyuka riria Lazaro arakiri murwaru. Riria arari murwaru na nitutumanite ndumiriri niki ataroka ahonie Lazaro murata. Niki araga guka niki aratira niki kwa murata we atira niki ni atiraga ona ithuĩ nĩ ucine ruhega no turie aratira niki ni na niguo ndi niguo ndi mutungati, niguo ndungataga wira wake, niguo nyitagirira mawira ma Ngai, niguo ndirutanirie, no tondu mifango yake tiyo itu iria yakiri na Martha na Mary yari ati Kristo oke ahonie Lazaro ndagagikue. No uguo tiguo Kristo afagite, uguo tiguo Ngai afagite.
ria mirango yoneka yahingika ria iroto citu cituoneka ta ciatona ta ciakua ria tona relationships turehokete muno ta ciathira kana ni mani ciathira kana ria ugima mwega waku wa mwiri wambiriria gukorwo utari mwega riria wona mahoya ta mataracokio hau niho tugaga ni turona ta tuona muthia ta turona muthia witu no riri niwe ni ugeretie haku reke riu Ngai aingire thiini wa ithenya riake amen maundu-ini maku amen maundu makorwo me mega oh yes 11 riu na ndagika 2 na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra gũkũ tiko Inooro FM nĩguo tũgũcoka tũcokererie ndagathi kũraya. Asante sana kũrĩa tũrera mũthikĩrĩria ithaa rĩa kũgeithania ngeithi cia Pasaka we ũgĩcokereria na gũkũ Nairobi kana tauni ĩrĩa ũgĩkoragwo kana kũrĩa ũgĩkoragwo no ũtwarĩrie rũcinĩ rwega no ndũmĩrĩri yaku ĩratũkinyĩra gũkũ gwa 22989 silent listener wĩ hau onawe mũthĩ no ũgĩkiuge kwa niko nini reke njarĩrie timu ya Thereruka. Oh yes. Kameturogie ithaa rĩ thaa 11 rĩu ina ndagika 3 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanja kũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro FM ceceni yaku na rũthiomi rwaku. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inooro mũciĩ wa Tũginotana. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Kĩrĩnyaga wĩna kĩmenyithia kana itangatho rĩa wonjoria rĩu wabici ya Inooro Gige House Nexus IT Solutions kũng'ethanĩra na KCB Bank Kĩrũgũya. Ningĩ no warie na Martin Wachira kũhĩtũkĩra namba 0725887188. Inooro mũũgĩ nĩ mũtare. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inooro FM, Twitter handle nĩ @InooroKE, Instagram nĩ Inooro FM, WhatsApp number itũ nĩ 0722200720 na website itũ nĩyo www.inoorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Mũciĩ wa Tũginotana. Rĩrĩa kwagĩa na holiday nene teno ya Easter, andũ nĩ mekenagia na njĩra nyingĩ ona ngũrani. No ririkana atĩ muoyo ũrĩ bata. Ndũkanyue njohi no twarithie ngari. Kuma gũkũ kwa Inooro FM tũrakwendithĩria a happy Easter.